ruo ugiteithika. Murimi wona wathukuma mbere ya gucokia mugunda imwe wihithirie na turahithia thiini wa CIC Money Market Fund. Na haha ni wega ngwire ungirora kundu guothe gutire handu ungiamukira njoherera njega ta thiini wa CIC Money Market Fund. Ni undu wa uhoro makiria oya thimo yaku uthie haria ha SMS uhihinye MMF ya kuga Money Market Fund utume kuri SMS number 22471 22471. Kuma hau ni ugukorwo gitwarithio ikinya gwa ikinya na umenye kuria ungihithia mbeca ciaku nigetha ikorwo igikuhe maciaro mega. Murimi umuthi twi guku Gacatha na Gacatha iguku Nyeri. Ino niyo factory imwe ya iria cia mbere guku mwena wa Nyeri irikitie kwanirira rate ciao cia kahua. Factory ino ni koretwo ikiriha wega maita matiganite no riu ni bunjite rekondi. No uyu niwe chairman wa Gacatha. Gitagwo Peter Mathenge wa Kibugu, chairman wa Gacatha Farmers Cooperative Society. Na rate itu niturikitie kuruta na twamirutire Thursday na thogora wa ciringi 145 na boni ciringi 340. Ati kiro o kiro ya kahua ni ciringi 145 nayo boni ni ciringi 340. na arikoro kundu kuingi no guthiite uu ati kiro ya kahua irihwo ciringi 145 nayo ya boni ciringi 340. ni wega kuga ati factory ino ya Gacatha marari na kahua kaingi. Mwaka uyu ni turari na kahua kaingi tondu turari na kiro 864 kwendetio gothe. Rate irari 150 na thendi 65. Murimi aratutigira ciringi 5 na thendi 65 cia kuhota kurani thothaiti, na koguo mbeca iria irakinyirire murimi ni ciringi 145. Ni wega ngoro ngitariria haha toguo chairman aroiga ati oro murimi aragirirwo ni gukinyirirwo ni ciringi 150 na magotore 6 na ndururu. No thutha wa kurora mahuthiro ma factory marona ni wega o kiro iregwo ciringi 5 na magotore 6 na ndururu. No ni kuga o kiro murimi ararihwo ciringi 145. na njira nguhi ungirora percentage iria mararihire nayo ni 96%. Thirikari ni ikoragwo ikiuga murimi no kinya arihwo 80% no aya mararihire na 96%. ni wega njuge ringi ati thiini wa Kenya ndireciria ni hari factory ingi ikuriha na 96%. Mwaka uyu ni turari na kahua kaingi tondu turari na kiro 864 kwendetio gothe. Rate irari 150 na thendi 65. Murimi aratutigira ciringi 5 na thendi 65 cia kuhota kurani thothaiti, na koguo mbeca iria irakinyirire murimi ni ciringi 145. Chairman, kahua mwendagirio no? Kahua kau twendeirio ni Alliance Berries karia kaumire wega ni gakinyirie $440 no ciario tukunia 33. Kaingi turendirie na average ya $300 mari kindu. Rate ya guku toria ngukwirite marutaga utheri-ini. Rate ya kahua gaitu twatua kuruta guthondeka go statement uria kahua kendetio gothe tukanengera arimi tutirutagira na board tugaikara thi tukaruta turi board ya kahua koguo turutaga na arimi na tukaruta statement ya kuonania uria kahua gothe karaguritwo na uria keheretio hathara na ndora turacenjagia na 128 gaturumo 85. Riu arimi makeikira mathabu o wenyewe makona mbeca iria iraumire hari kiro. Kuma hau magatutigira ciringi 5 na ingotore 6 na ndururu hau rate kauma. Koguo ithuĩ tutikaraga thi ta board turute rate, ni arimi o wenyewe merutagira rate. Boni yao iyo marariha na ciringi 340 ti boni ngonyore. Boni ona cio ni turahotire kuruta rate yacio na ciringi 340 na boni ndirari ngonyore. Koguo ko irari ngonyore uria konyoragirwo thothaiti-ini igatwarwo kwendio tondu turari na milling loss kana mahuti mara mararutirwo
harĩ bũni irarĩ 48.17%. Koguo ko tũraciendirie irĩ ngonyore, mũrĩmi nĩ angĩrakinyĩirwo na kuma ciringi 650 gũthiĩ na igũrũ. Ha chairman akoiga thirikari nĩwe twĩtĩkĩrie twendagie kahũa direct na mũndũ ũrĩa ũragũra kagũthiĩra kũrĩa stock exchange atĩ karĩroranagio na ũrĩa karauma kũrĩa stock exchange. Nĩ tũngĩrahotire kwendia direct rĩngĩ mbeca njega mũno ta $500, na hangĩrathire ũguo mũrĩmi nĩ angĩramũkĩrie makĩria ciringi 200 o harĩ kilo. No njũrie thirikari ĩtige kuga atĩ nĩyo ĩrathondekire thogora wa kahũa, yo nĩ yeherie Nairobi Coffee Exchange tuhote kwĩyenderia kahũa ĩmwe kwa ĩmwe direct na mũrĩmi nĩ egũteithĩka wa kahũa. Na thirikari ĩngĩka ũguo, Gachatha Farmers Cooperative Society, mũrĩmi ndangĩkarĩa thĩ ya ciringi 500 harĩ kilo. Na gĩtũmi nĩ tondũ arĩmi nĩ marĩma kahũa kega mũno na nĩ karĩ mũcamo mwega. Na niĩ ngoria thirikari, ũngĩkorwo chairman wa Gacatha nĩguo aroiga rĩ, na arĩmi arĩa angĩ othe a kahũa nĩguo moigaga rĩ, mũregaga kũmathikĩrĩria nĩkĩ? Chairman tacokera haha. Thirikari nĩwe twĩtĩkĩrie twendagie kahũa direct na mũndũ ũrĩa ũragũra kagũthiĩra kũrĩa stock exchange atĩ karĩroranagio na ũrĩa karauma kũrĩa stock exchange. Nĩ tũngĩrahotire kwendia direct rĩngĩ mbeca njega mũno ta $500, na hangĩrathire ũguo mũrĩmi nĩ angĩramũkĩrie makĩria ciringi 200 o harĩ kilo. No njũrie thirikari ĩtige kuga atĩ nĩyo ĩrathondekire thogora wa kahũa, yo nĩ yeherie Nairobi Coffee Exchange tuhote kwĩyenderia kahũa ĩmwe kwa ĩmwe direct na mũrĩmi nĩ egũteithĩka wa kahũa. Na thirikari ĩngĩka ũguo, Gachatha Farmers Cooperative Society, mũrĩmi ndangĩkarĩa thĩ ya ciringi 500 harĩ kilo. Na gĩtũmi nĩ tondũ arĩmi nĩ marĩma kahũa kega mũno na nĩ karĩ mũcamo mwega. Niĩ hau ndikuongerera tondũ nĩ njũĩ nĩ waigua atĩ factory ya Gacatha nĩ ĩrahotire kũrĩha ciringi 145 harĩ kilo ya kahũa na 340 harĩ oro kilo ya boni. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Gacatha, njĩta mũrĩmi na mbemwe Mwarimũ Mũcwe. Mugambo wa mũrĩmi wareherwo nĩ CIC Insurance Group. Wĩna CIC Money Market Fund nĩ tũragũteithĩrĩria kũrĩa mbeca ciaku nĩguo ũhote gũkinyanĩria matanya maku ma kĩmbeca. No wambĩrĩrie kwĩgithia kwambĩrĩria ciringi 5,000 na no wongerere mbeca o rĩrĩa ũngĩenda wona mbeca ingĩ. Download CIC Invest app kana ũtũme kiugo MMF kũrĩ 22471 o rĩu. CIC Insurance Group, we keep our word. Ewa togori irie Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo Mundu mũrathime nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Na niĩ Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai, mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro We mwega? Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Ngwendaga kwaria na Grace. Ndihenagia ũguo we nawe. Atigana na niĩ. Atĩrĩrĩ Grace. Iguo Grace. Ona ndihĩtũkia. Ndĩrakũigua rĩndiũ-inĩ. Nyambe ngũgeithie, wĩ mwega? Ndĩ mwega. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩkae. Grace wĩkaga atĩa hau Kahawa West? Kahawa ndikaga gatirio kanini, no ndikaraga Rũirũ. Andũ magwĩtaga Grace yo hau wendagĩria? Njĩtagwo nyina wa Mwaũra hanjendagĩria. Wendagĩria hau West handũ hetagwo atĩa? Kamae Road Zineka. Nyina wa Mwaũra nĩ wahotana ciringi 3 milioni. Alo? Nyina wa Mwaũra? Alo? Wĩ millionaire? Wanania gũcũ. Igoro wama. Wanania gũcũ. Nyina wa Mwaũra? Nĩ ũkũingĩrĩte kware mbeca? Nĩ kũingĩrĩte. Nĩ thiaga kuona mũhotani. Na nĩ ngũka gũkuona. Ũguo Kahawa West nĩgetha andũ metĩkie nĩ ireagwo. Twĩka nĩ metĩkagia. Koguo ngũkore oro hau Kahawa West. Kamae Road, karibu sana.
gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Mũciĩ wa Tuginotana. Nina nĩ mũciĩ wa Tuginotana Inoro FM thaa 2 cia ũtukũ. Karibu sana, ngihoka nĩ watinda wega. Ndĩ mwega ndirĩ na kaũru, nĩ honokete Jesu nĩ mwathani, na ndĩgũkara tona ngwĩte thayũ na umithio wa wĩtĩkio no ngwete nĩgetha tuingire mutaratara-inĩ wa nĩ mũkũmenyithio rĩu tũthiĩ na mbere na kũhoyanĩra. Na wathiĩ harĩa Facebook-inĩ page ya ndungata ya Ngai mũturu wa mũiro Blessed and Favored, na iharot kwa mũthĩ ũgane na arĩa angĩ, na ngũririkanie gũkũ kwĩna mbia nĩ tondũ rũciũ rũcinĩ wĩna nuthu mirioni ĩgwetereire ũgũre vocha ciaku. Vocha no ciringi 100. Paybill number nĩ 525241. Account number wandĩke rĩtwa Inoro, weterere mbeca baribari rũciũ rũcinĩ ciringi nuthu mirioni. Imenyithia cia maũndũ matiganĩte. Chairman wa Premier Nyaningo Self Help Group nĩwe Mr. Sami Kimemia Mwangi. Chairman wa Premier Nyaningo Self Help Group Mr. Sami Kimemia Mwangi nĩ aramenyithia members othe arĩa mena certificate na title deed ciao tithondeke magoka mũcemanio mweri 13 wa ĩna Juja Secondary Premier Ground kwambĩrĩria thaa 8. Nĩ Sunday ĩno yũkĩte. Agenda ya mũcemanio nĩ ũhoro wĩgiĩ rekondi iria irendekana wabici-inĩ ya CDA na thĩinĩ wa kĩama, kũmenyithio harĩa mũkinyĩte gũthondeka title deeds, kũheana kandi cia member na members arĩa plot ciao ciatunyanirwo nĩ makonio plot ingĩ, na arĩa mĩgũnda yao ĩna mathĩna mwanya mwanya onao nĩ makonio plot ingĩ. Ũkũrio goka kana ũtũmane na waigua kĩmenyithia gĩkĩ ũmenyithie ũcio ũngĩ. Na ũcio nĩguo mũthia wa kĩmenyithia kĩu kĩa maũndũ matiganĩte kuma gũkũ kwa Inoro FM, na ngakĩhoka nĩ ũgĩkĩrĩra wega na nĩgetha maũndũ magĩre. Ĩtĩkĩria rĩu tũingĩre imenyithia-inĩ cia ikuo, na mbere nĩ ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ arĩa matigĩtwo nĩ amarendete. Ngai amũmĩrĩria mũhorerie, amũgirie maithori, na ningĩ okae kũmũrora na waya mahurũkĩte marohurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo imenyithia cia ikuo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuo gĩa Patrick Mũgonya Njehia wa Gĩthĩga B Village, Gĩthũngũri, Kiambu County. Patrick Mũgonya Njehia nĩ mũriũ wa atigaire Danieli Njehia Mũgonya na Veronica Nduta Njehia. Mũthuri wa Mĩrĩmbithe Mũgonya, ithe wa Nancy Nduta, Catherine Njeri, Danieli Njehia, Tony Njũgũna na Jude Wanjikũ Mũgonya. Nĩ ciciarwo Wilder Julius Kĩhiũ wa PCA Nairobi West, Dr. Gĩthĩnji, Njeri na Wanja. Aciaranĩirwo na Wanjikũ, Wanjirũ, Waithera, Maingĩ, Wanja, Mwaũra, Mũthoni na Wairĩma. Nĩ maramue wa Mũtigaire wa Ithaka, Mũtigaire Kamau Thĩndĩũ, Nyambura, Mũtigaire Ngũgĩ na Mũtigaire Muoi. Nĩ guka mama na baba rĩa kerĩ wa Aingĩ. Kũracemanio mũciĩ gwake Gĩthĩga B thaa 10, na mũciĩ kwa Nancy na Elder Kĩhiũ Silver Gardens, Jathaini Road off Kiambu Road thinacara hwainĩ o mũthenya. Mwĩrĩ ũkotwo Kenyatta University Referral Hospital bypass aramithi mweri 10 na thaa 2. Mitha ya mathiko yakorwo St John the Evangelist Catholic Church Gĩthĩga thaa 4. Thutha mwĩrĩ ũhurũkio gwake mũciĩ Gĩthĩga B Gĩthũngũri, Kiambu County. Na pore kũrĩ famĩlĩ ĩno ya Patrick Mũgonya Njehia, kũrĩ mũtumia wake Mĩrĩmbithe Mũgonya, ciana matongoretio Nancy Kĩhiũ, ona kũrĩ arĩa marakĩmwĩtaga Father Ino matongoretio nĩ Elder Julius Kĩhiũ wa PCA Nairobi West, ona mũkĩaria kũhurũkia jua dada Ramithi kũrĩa gwake Gĩthĩga B Gĩthũngũri, Kiambu. Na mbere nĩ mitha St John the Evangelist Catholic Church Gĩthĩga kuma thaa 4. Patrick Mũgonya Njehia ũromama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Anthony Mike Kĩbue gĩkuhĩ, ũrĩa warĩ National Bank of Kenya, kĩrĩa kĩonekire mweri 33 thibitarĩ-inĩ ya Nairobi Women's Hospital Naikuru. Anthony Mike Kĩbue gĩkuhĩ araikaraga Milimani Apartments Phase 1 Naikuru. Nĩ mũthuri wa Pirete Wanja Waigwa wa Ciaro USA. Nĩ mũriũ watigaire Francis Boeri gĩkuhĩ na Esther Wangeci gĩkuhĩ. Nyina mũnyinyi nĩ Arĩci Boeri. Nĩ mũrũ mũthoni watigaire Peter Waigwa Kanja na Rita Delda Nancy Wangari Waigwa. Nĩ ithe wa Vivian Wangeci Kĩbue wa Royal Media Services na Nancy Wangari Kĩbue. Nĩ ciciarwo wa Daniel Shegembũrũ wa Sanaje Limited. Aciarĩirwo na Margaret Wangui, mũtigaire Ruseng'ang'a, mũtigaire Elizabeth Wawerũ, Agnes Ari, Catherine Kenago, mũtigaire Charles Ndirango na Esther Wangui. Nĩ maramue wa Beatrice Wangui, mũtigaire Mofati Mathangani, Eustace Mwai, mũtigaire Worota wa Shira, Joseph Kamotho, Priscilla Wanjirũ, mũtigaire Hilary Gatimo, mũtigaire Kĩarie Ng'ang'a, mũtigaire Peter Wawerũ, Ali Mohamed Mathiũ Kĩrago na mũtigaire Rose Ndirango. Nĩ guka wa Mbũrũ Kamakia Chege, Toria Kĩbue Chege, Mũcoki Ndũng'ũ Chege, Amani Wanja Kĩbue na Zuri Wangeci Kĩbue. Kũracemanio Saints Cathedral Nairobi Jumatatũ na wagatatũ thaa 11 hwaĩ-inĩ na mũciĩ Mũkũrwe-inĩ thaa 11:30 hwaĩ-inĩ.
Nego gakorwo na memorial service wa keri mweri 8 uyu we na rucio umuthe niguo kuma na memorial service kuria uretirite Catholic Church Milimani na Ikuru. Mahoya magakorwo gatano mweri 11 mweri uyu turi wa ina. Our Radio Fatima Parish Mukuru-ini thutha mathiko marumire muciĩ Ngoru Mukuru-ini. No utumie uteithio kuri Daniel Iboro. Namba yake ni 0710350750. Teithio no utume kuri Daniel Iboro kugera thimu kifugo mũgwanja ĩmwe kifugo 35 kifugo mũgwanja 5 kifugo. Anthony Mike Kifue gikuwe na pore sana ona kuri ciana ciake Vivian Wagashi Kivuara Media Services. Pore ni gũtigwo nĩ your dad. Poreni sana na ke Anthony Mike Kifue gikuhe aro mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuo kĩa Apollo Kĩga Gacanja wa Karũnga Sub-location Nakuru County. Apollo Kĩga Karanja Gacanja. Apollo Kĩga Gacanja nĩ ahurũkĩte. Apollo Kĩga Gacanja akoretwo arĩ mũrũmĩrĩri mũrũmu wa kanitha wa ACK Church Karũnga. Bahati nĩ mũthuri wa Joyce Njoki Kĩga. Nĩ mwana wa tigaire Jacob Gacanja na Tabitha Wangari. Nĩ mũthoniwe wa tigaire Peter Karũga na Mairika Nyambura. Nĩ ithe wa Gabriel Gacanja mũtigaire Mirika Nyambura. Advocate Julius Karũga wa USA. Ndagĩtarĩ Michael Muturi. Reverend Maritha Wangari mũtigaire Samuel Kimani. Daniel Mushiri. Reverend Simon Mwaniki na David Njoroge. Nĩ mũrũ wa nyina na tigaire Maritha wa Njiro. Paulo Mushiri. Zakaria Mutiri. Agnes Jerry Redia wa Sheke Njoroge na Lilian Wairimu. Nĩ father-in-law wa Mary Gacanja Dr. Grace Karũga. Virginia Muturi. Pastor Kennedy Mwangi. Elizabeth Mushiri. Pastor Sylvia Mwaniki na Rina Njoroge. Nĩ guka wa Jackie Kĩga. Joanna Njoki. Apollo Kĩga. Grace Njoki. Joyce Njoki. Harrison Nyaga. Maureen Faith Njoki. Joy Mase. Joani Njoki. Victor Mũrĩithi. Tony Kĩga. Timothy Gacanja. Samantha Njoki. Spencer Kĩga. Calvin Kafuru na Clara Muthoni. Nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Karũnga mũthenya kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkotwo PNN Funeral Home Mortuary Jumaa tariki 11 wena thaa 2:30 rũcinĩ. Na thutha mahoya na mathiko nĩ gwake mũciĩ Karũnga Bahati Sub-location Nakuru County kwanjia thaa 4 cia rũcinĩ. Apollo Kĩga Gacanja koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Rahabu Wanjikũ Ng'ang'a. Rahabu Wanjikũ Ng'ang'a nĩ ahurũkĩte. Nĩ mwarĩ wa tigaire Kĩnuthia wa Gĩtĩna Edith Wambui. Nĩ mũtumia wa Doji Ng'ang'a. Nyina wa mũtigaire Salim Ng'ang'a. Josephat Kĩnuthia. Peter Chege. Royce Wanjiru. mũtigaire James Gĩtaũ. Samuel Kimani na mwendwa Joyfrey Njũgũna. Aciarirwo na James Gĩtaũ, Waithera wa Mbũgua na Jane Wangũi wa Njenga. Nĩ tata cũcũ wa tũcũkũrũ tũingĩ. Andũ maracemania gwake mũciĩ Karande na Nyahururu ma nguo kwa mũirĩtu wake kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkotwo Paul Benedict Hospital Mortuary Nyahururu wa kana mweri 10 wena thaa 2 thutha mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Ng'arua Karande Laikipia County. Rahabu Wanjikũ Ng'ang'a koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa retired elder Charles Gatũkũi Nyogoro. Retired elder Charles Gatũkũi Nyogoro nĩ mũthuri wa mũndũ na irera wa Rũgũrũ. Nĩ ithe wa Grace Muthoni. Isaac Nyogoro. Rija Gĩcanga. Richard Mwangi na Atha Kĩoge. Nĩ mũriũ wa mũtigaire Isaac Wainaina Nyogoro na mũndũ na ire Grace Muthoni Wainaina. Nĩ ciciarwo wa Mĩrĩ Nyogoro, Miriam Mwangi na Grace Kĩoge. Aciarirwo na Betha Wangũi, Joseph Karanja. Atigaire Mĩrĩ Waithiegeni, Edward Mwangi, Stanley Carolina Margaret Wambura. Nĩ atiga tũguka 10 na tũcũkũrũ tũna. Arata na andũ a nyũmba maracemania gwake mũciĩ Kambogo Kaharo Mũkũrũ-inĩ Sub-county Nyeri County kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkotwo Mũkũrũ-inĩ Sub-county Hospital Mortuary wetano mweri 11 wena thaa 2:30. Igongona rĩgakorwo kanitha-inĩ wa PCA Kaharo na thutha ũcio ahurũkio mũciĩ gwake Kambogo. Kaharo Sub-location nĩ mwathani wa heani retired elder Charles Gatũkũi na nowe wacokera rĩtwa rĩa mwathani rĩrogocwo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa George Kamau Njaũ. George Kamau Njaũ nĩ mwana wa tigaire Gideon Njaũ Mohe na Rahabu Njeri. Nĩ mũrũ wa nyina na Ruce Wahu. Mũtigaire Francis Kariuki kana FK. Peter Mbũgua. mwendwa na ire Jeni Ng'endo. Hana Wanjikũ na James Wainaina. Nĩ mũthuri wa Mĩrĩ Njeri na Zipora Njambi. Nĩ ithe wa Rafael Njaũ, Christine Wangari, Joseph Kimani, Benson Kariuki, Daniel Maura na Beatrice Nduta. Nĩ atiga tũguka na tũcũkũrũ tũingĩ. Mwĩrĩ ũkotwo Mũkowe Mortuary Gĩthũngũri mũthenya wa gatano mweri 11 wena thaa 3. Igongona rĩa mitha rĩgakorwo kanitha-inĩ wa Holy Rosary Catholic Church Ting'ang'a thaa 5 thutha mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Gĩtuamba Ting'ang'a. George Kamau Njaũ koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Judith Wanjĩra Isaac ahurũkire mweri 2 wena Outspan Hospital Nyeri. Judith Wanjĩra Isaac nĩ mwarĩ wa tigaire Jackton Mutero na Gladys wa Karĩti. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Isaac Kefushi
nĩ mũtumia mũtigaire Isaac Kefushi Kevisho, nĩ nyina wa Grace wa Boy, Jane wa Burama, Jori Wango, Dr. Joyce Mobi, John Kevisho, Rosi Nyamira atigaire Peter Mwangi na Nigeri, nĩ nyina mũthoni wa Joseph Muthie, Samuel Kiogo, Reverend Julius Kagagi, James Getare, Patrick Murage, Joyce wa Boy na Sarume Wango. Yararĩ na nĩ atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Famĩlĩ na arata maracemania mũthenya gwake mũciĩ Karĩma-inĩ Village, Kĩrĩnyaga West Sub County na Nairobi Thome One Estate kuma thaa 10:30. Mwĩrĩ ũkatwĩci Mount Kenya Funeral Home gatano mweri 11 wena thaa 3:30. Thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Karĩma-inĩ Village. Johana 11 mũhari wa 25 na wa 26. Nĩ niĩ kũriũka na nĩ niĩ muoyo, ũrĩa wothe ũnjĩtĩkĩtio na akua nĩ agatũũra muoyo, na ũrĩa wothe wĩ muoyo na nĩ anjĩtĩkĩtie ndarĩ hĩndĩ agakua. We nĩ wĩtĩkĩtie ũguo. Judith wa Njĩra Isaac, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Wilfred Maina Jaramba na ahurũkire mweri 2 wena Kenyatta National Hospital. Wilfred Maina Jaramba nĩ ahurũkĩte nĩ mũriũ wa mũtigaire Mzee Jaramba Gĩtonga na Mobi Jaramba Mũngaria sub location na Gothi location Tetu sub county Nyeri county. Nĩ mũthuri wa Rea wa Boy Maina wa Kawa Wedani Primary School, nĩ ithe wa Martin Jaramba, nĩ mũrũ wa nyina na wa Mũyũ na Kamau Agatung'ang'a Nyambura na mũtigaire wa Maathai awĩyũmĩrĩrie. Wa Boy na Ndegwa Mwĩhoko Mwangi Jaramba na Wagakia Gĩthũrai 45, mũtigaire Gĩkango na Njeria Gĩthũrai 45, Wanjikũ na Maina Massachusetts, Kanyingĩ na Wangũia Mũngaria, Mũrĩithi na Njeria Genesis Handũ ya Ngoigua na Patrick Wachira wa Mogadishu. Nĩ mũrũ mũthoni wa mũtigaire Francis Ng'ang'a Rĩmi na Mĩrĩ Mũkuhĩ Ng'ang'a Ngararigari Muru. Nĩ maramue wa Michael na Jennifer Ng'ang'a USA, nĩ nyarume wa Waweru Karo na Betty USA, Ani Keng'ori Njoki Mobi wa Irimũ na Macharia, Mũrĩithi Macharia na Stella, Betty wa France na wa Boy, Brian Njoroge na Sharin, mũthoni na Yusra USA, Mobi Mĩrĩ wa Njirũ na Jaramba, Harriet Shina Jaramba na wa Mũyũ. Famĩlĩ na arata nĩ maracemania mũthenya Accra Hotel na mũciĩ gwake Kizito Mwĩhoko kuma thaa 11 hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo kũrĩa KU Funeral Home Thika Road gatano mweri 11 mweri ũyũ wa ĩna thaa 1 thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwa Mũngaria sub location Agothi thaa 4:30. Wilfred Maina Jaramba ũromama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Major Paul Ndung'u Njoroge. Major Paul Ndung'u Njoroge nĩ etĩtwo nĩ mwathani nĩguo akahurũke. Major Paul Ndung'u Njoroge ahurũkĩire UN Mission Central Africa Republic bũrũri wa CAR mweri 28 mweri wetatũ. Nĩ mwana wa mũtigaire George Njoroge na Susan Wambui. Major Paul Ndung'u Njoroge nĩ mũthuri wa Sarume Muthoni, nĩ ithe wa Linus Njoroge na Aruma Wambui, nĩ mũrũ mũthoni wa Francis Muthike na Jane Karĩmi, aciarĩirwo na David Njoroge wa Agri Sidiko, Joseph Bogu wa KDF na Sylvia Mugure. Nĩ kauka ka Jane Ndung'u mũtigaire David Bogu na Grace Mugure. Nĩ mama wa Jelhaye Ashley na Jane. Nĩ mũihwa wa Kimani wa Njirũ Ngũgĩ Njambi wa Njiko Ndung'u wa Boy Kũng'ũ Nyũtũ Njoroge mũtigaire Njũgũna Mũkenyi Ndicũ na Gucu. Famĩlĩ na arata maracemania gwake mũciĩ mũthenya Kahata Village Kĩganjo Gatũndũ South na Utawala Gĩthũngũri Kĩbaru Estate kuma thaa 8 kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkatwo Mashujaa Funeral Home DFMH wa kana mweri 10 mweri ũyũ wa ĩna mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kahata Village Gatũndũ South Kiambu County. 2 Timothy chapter 4 verse 7 koma thayũ Major Paul Ndung'u Njoroge amen. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Teresia wa Boy Kĩboi. Teresia wa Boy Kĩboi nĩ ahurũkĩte nĩ mwarĩ wa tigaire Rambani Kĩboi na Gladys wa Ngari Kĩboi. Nĩ mwarĩ wa nyina na Elizabeth wa Njiko mũtigaire Jenny Nyambura mũtigaire Joseph Deithi na David Mwangi. Nĩ nyina wa Peter Ndung'u Ruben Kĩboi, Joseph Mũrĩithi, Favor wa Ngari na Patience wa Njiko. Arata na andũ a nyũmba maracemania gwake mũciĩ Karũga nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko, na mwĩrĩ nĩ ũkarutwo Pope Benedict 16th Hospital Mortuary mũthenya wa gatano nĩ mweri 11 mweri ũyũ tũrĩ wena. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Karũga igwa Mete Ward Laikipia West. Koma thayũ Teresia wa Boy Kĩboi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Simon Kamau Irũngũ. Simon Kamau Irũngũ ahurũkire mweri 5 wena nĩ mwana wa Stephen Irũngũ Kamau na Erishiva.
Nyambura Irogo maciaranĩirwo na Eunice Wangari na Brandon Mathoga, nĩ kaukaga Simon Kamau Kahari na Ares Wangari Kamau. Andũ a nyũmba na arata nĩ maracemania kwa mũciĩ Kenya Njerũ Gĩtũmbĩ na kũrĩa Magomano Hotel Nairobi thinacara hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkautwo kangĩma mocarĩ mũthenya wa kana mweri 10 na thaa 2 mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Murang'a kangĩma Kenya Njerũ Gĩtũmbĩ Simon Kamau Irogo thiaga thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Robert Thang'a Ngotho. Robert Thang'a Ngotho nĩ ahurũkire 3 mweri 2 wena nĩ mũriũ wa Emilio Kanyarĩ Ngotho na mũtigaire Consolata wa Njirũ Ngotho wa Mũgaine Village Gĩtũndũ Sub-location Othaya. Acianĩirwo na Jenny Njoki, Mary Wambui na Will Franklin na USA, Elizabeth Warĩga na Dickson Wambua, Margaret Warũgũrũ na Isaac Ogai, Ruse Wairimũ na Ronnie Komora na James Gĩthaiga Ngotho wa Australia. Nĩ mama wa Brian na Shiko Ngotho, Shiro Marie, Curtis, Abigail Absalom, Joy, Risa, Dante, Ethan, Johari na Cedric. Nĩ guka wa Jabari, Thang'a na Amai Njoki. Andũ maracemania Consolata Shrine 5 nĩ last week macemanĩtie ona ira ona ũmũthĩ no megũcemanĩtie kuma thaa 11 na mitha ya kĩririkano ĩgakorwo Consolata Shrine rũciũ 3 mweri 9 mweri wena thaa 4. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Funeral Home Nairobi mũthenya wa 5 mweri 11 wena thaa 1. Mitha ĩgakorwo St Martin de Porres Othaya Catholic Parish thaa 5 mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Mũgaine Village Gĩtũndũ Sub-location Othaya 2 Timothy chapter 4 verse 7. Robert Thang'a Ngotho koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwarimũ na retired elder Florence Watare Mũrĩithi wa Kĩawarigi Village Sugar Location Nyĩrĩ County. Mwarimũ na retired elder Florence Watare Mũrĩithi nĩ ahurũkĩte nĩ mwarĩ wa mũtigaire Elias Ndĩritũ wa Ng'ombe na Mikieri na Mũgũro wa Ngaine Gacika Village. Nĩ mũtumia wa mwarimũ Michael Mũrĩithi Kagema, nĩ nyina wa Anthony Kagema, Paulo Ndĩritũ Masĩnya Gũthiĩ, Miriam Mũgũre na Rose Nyokabi. Acianĩirwo na Margaret Wanjirũ, Charles Wamaĩ, David Kebera, Regina Kafoi, Bernard Kagema, mũtigaire Jennifer Kanyiha na Jackson Gĩthaiga. Nĩ nyaciarawe wa Banis Kageni, Miriam Mũnjoki na Peter Gĩtonga. Nĩ mwarĩ mũthoni wa mũtigaire Amos Kagema Kamatũ na Catherine Nyagatira. Nĩ maramua wa mũtigaire Peter Kamatũ, Juliet Nyokabi, mũtigaire Ananya Kenyua Rusia wa Ngari, James Wamaĩ na Charles Kenaro. Nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Kĩawarigi Home na Startwood Hotel kĩrũgũ ya thaa 9. Mwĩrĩ ũkautwo Jamii Nursing Home 5 mweri 11 wena thaa 2. Moya magakorwo Icoga PCA Church thaa 3 mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kĩawarigi Village Kĩawarigi Sub-location Icoga Location Nyĩrĩ County koma thayũ mwarimũ na retired elder Florence Watare Mũrĩithi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Rosemary Wairimũ Kaboroco kuma Karomande Gĩcũgũ Kĩrĩnyaga. Rosemary Wairimũ Kaboroco nĩ mwana wa Idĩthũ wa Rũgũrũ atigaire Kaboroco Mbugi, Margaret Gatito na Joyce Kafoi. Nĩ mũtumia wa Charles Mũthũngũ, maciaranĩirwo na Sophia Bidani, Nancy, David Ruka Gĩthũmbĩ, Njirũ Njeri Gĩcovi Njirũ atigaire Ndambĩri Mũriũki Mbogona wa Mbũgũ. Nĩ nyina wa Edwin Maina na Frida wa Ngeci. Nĩ mwarĩ mũthoni wa mũtigaire Cyprian Karĩithi na Jacinta Karĩithi. Nĩ maramue wa Lydia Adro na Beatrice wa Gatwe, Jane mũtigaire Beatrice, Irene na Shiro. Family na arata maracemania gwake mũciĩ Kĩanyaga Town ya mũthenya kuma thaa 10 kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ nĩ ũkarutwo kũrĩa Kĩbugi Funeral Home Kutus Jumaa mweri 11 wena thaa 2. Mitha ya mathiko yakorwo Kĩandai Primary School thaa 5 thutha hurũkio gwake mũciĩ Kĩandai Gĩcũgũ Kĩrĩnyaga. Rosemary Wairimũ Kaboroco koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwarimũ Harry Richard Mũita Thangari ahurũkire mweri 3 mweri wena nĩ wa Kahuro Village Gaikũyũ Sub-location Magutu Mathira East Nyĩrĩ. Mwarimũ Harry Richard Mũita Thangari nĩ mũriũ wa tigaire Nelson Thangari na Miriam Wambura na Joyce Wahu. Nĩ mũthuri wa Agnes Mũmbi, nĩ ithe wa Waceke, mwendwo nĩ Irĩ Nyawĩra Kabo Gĩtonga, mwendwo nĩ Irĩ wa Njirũ Irũngũ Thangari Mũcũgũ Ngũnjiri na Miriam Nyawĩra. Acianĩirwo na endwo nĩ Irĩ Kĩboo Kauti wa Njikũ Ngari wa Ngũi Mathenge na Mũkuhĩ Gathogo. Atigaire Hosea Mũcũgũ na Misheku wa Maĩ wa Ngũ Macharia wa Cuka Ngũgĩ Timothy Mũcũgũ Joeli Gĩtimũ Kabo Njine, mwendwo nĩ Irĩ na ũmwe wa Mũyũ Jason Mũita na wa Ngũi wa Njohi. Nĩ cicianowe wa Wilson Irũngũ na Rebeka wa Ngari. Nĩ mũrũ mũthoni wa atigaire Gĩtonga wa Gaciĩ na Teresa wa Njirũ. Nĩ guka mama na mũrata wa ingĩ. Nĩ kũracemania gwake Kĩhuro thaa 10 nĩ ũndũ wa mahoya na mwĩrĩ ũkautwo Karatina Sub County Hospital Mortuary wa 5 mweri 11
mweri wena thaa 2 igongona rigakorwo gwake Kahuro thaa 4:30 na nĩ mwathani waheanire mwarimo harĩ Richard Muita Thangari na niwe wa mucokera rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Consolata wa Njogu Karogo. Consolata wa Njogu Karogo kwa no Arazojet Kafaru Nyeri County. Nĩ mwana wa tigaire Josephat wa Ishahi na Margaret wa Ngoi. Nĩ mutumia mutigaire Rabani wa Mbogo Karogo, nyina wa Joseph Maina Margaret wa Ruguru. Mutigaire Teresia wa Ngoi, mutigaire James wa Ishahi, Ruse wa Jiro, Maritha wa Rukena, Rusia Jerry Jen wa Karema, Mary wa Ngari, Isaac wa Ithaka, Jacinta wa Terepa, Samuel Mokobwa wa CFF Mwiki na Elizabeth wa Konyo. Acianirwo na Josephat Kirago na atigaire Gacomo wa Konyo, Gekonyo wa Karema wa Tere na Wothaya. Nĩ atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Mahoya na mibango ya mathiko irathie na mbere gwake muciĩ Kafaru Arazojet na Kitengero muthenya thaa 10 mweri ũkotũke Yuri Faro Hospital Mochari. Wagatatũ mweri kenda wena thaa 1 thutha mahoya na mathiko nĩ mũgũnda-inĩ wake wa Arazojet kwambĩrĩria thaa 4. Consolata wa Njogu Karogo koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Peter Mithamo Kĩbicoi. Peter Mithamo Kĩbicoi wa Uhoine Village Thego River Ward kũrĩa Kareciani sub location Lusoi location. Nyeri nĩ ahurũkĩte nĩ mũriũ wa mũtigaire Kĩbicoi Mathenge na Mace wa Ngoi Kĩbicoi. Nĩ mũthuri wa Idĩthĩ wa Njirũ Mithamo, ithe wa mũtigaire Lilian wa Ngoi Mithamo, Moses Mwathi Mithamo, Davis Kanyi Mithamo na Rahabu Njeri Mithamo. Acianirwo na atigaire John Mathenge, Alex Kĩmondo wa Njirũ na Paulo Njiri. Nĩci ciarwe wa Betu wa Ngari Kamande na Mĩrĩ Ndung'u nĩ mũrũ mũthoni wa mũtigaire Mr and Mrs Isaia Kanyi wa Werũ nĩ guka na mama wa aingĩ. Family na arata maracemania gwake muciĩ Portraits Mombasa Baharini Estate na mũgũnda-inĩ wake Uhoine Village nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo Span Hospital Funeral Home Nyeri rũciũ wa gatatũ mweri kenda ũyũ wena thaa 1. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake muciĩ Uhoine Nyange Village Thego River Ward Kareciani sub location Lusoi location Nyeri County. Peter Mithamo Kĩbicoi hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Eunice wa Maitha Mwangi. Eunice wa Maitha Mwangi nĩ ahurũkĩte. Nĩ wa Mobi Farm Kabazi ahurũkĩire KNH mweri 2 wena. Nĩ mũtumia mũtigaire Paulo Mwangi Juma, nyina wa Esther Mwerũ wa Address, Teresia wa Njirũ wa Thika, Ana wa Boi, na mũtigaire Rahabu Njoki Ruthu wa Nyahururu, Miriam Wanjiko na Stanley Macharia. Nĩ nyina mũthoni wa Rafael Ngũnjiri na John Njoroge. Acianĩirwo na Hana Ruthu, mũtigaire Karanja, mũtigaire Royce, mũtigaire Ndong'o, mũtigaire Mwĩhaki, mũtigaire mũthoni wa Njirũ na mũtigaire wa Werũ na atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Mwĩrĩ ũkotũkĩie NH Mochari Nairobi wa gatatũ mweri kenda ũyũ wena thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake muciĩ Kabazi na Ikuru County. Eunice wa Maitha Mwangi koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Wilfred Maina Jaramba na hurũkire mweri 2 wena KNH. Nĩ mũriũ wa mũtigaire Mzee Jaramba Gĩtonga na Mobi Jaramba Mong'aria sub location na Gothi location Teto sub county Nyeri County. Nĩ mũthuri wa Rea wa Mbui Maina wa Kama Wendani Primary School na ithe wa Martin Jaramba. Nĩ mũrũ wa nyina na wa Mũyũ na Kamau wa Gatung'ang'a Nyambura na mũtigaire wa Maathai ya wĩyũmĩrĩrie wa Mbui na Ndegwa Mwĩhoko. Mwangi Jaramba na Wagakia Gĩthũrai 45 mũtigaire Gĩkango na Njeri ya Gĩthũrai 45 wa Njiko na Maina Massachusetts. Kanyingi na wa Ngoi ya Mung'aria mũrĩithi wa Genesis Hardware Ngoigwa na Patrick Wachira wa Mogadishu. Mũrũ mũthoni wa mũtigaire Francis Ng'ang'a Ararĩmi na Mĩrĩ Mũkuhĩ Ng'ang'a nĩ akũrĩa Garariga Limuru. Nĩ maramwe wa Michael. Nĩ maramwe wa Michael na Jennifer Ng'ang'a wa USA. Nĩ nyarume wa Wawerũ Karo na Biti ya USA Ani Kĩng'ori Njoki Mobi wa Irimũ na Macharia mũrĩithi Macharia na Stella Beti wa France na Maboi Brian Njoroge na Sharini Muthoni. Na Sharini hena Muthoni na Yurusura a USA. Mobi Mĩrĩ wa Njirũ na Jaramba. Harriet Shina Jaramba na wa Mũyũ. Family na arata maracemania mũthenya Accra Hotel na muciĩ gwake Kizito Mweko kuma thaa 11 hwainĩ kũhoya na kũharĩria mathiko
mwiriko tuke funeral home Thika Road gatano mweri 11 wena thaa 1 thutha mahoya na mathiko marumire kwa mongaria sub location na guthitha 4:30 Wilfred Maina Jaramba koma thayo ni mukumenyithio gikuo kia Mwangi Gacuhi ni ahurukite ni murio atigaire Gacuhi Ndung'u na Esther Wakonyo Gacuhi muthuru wa Agnes Gathoni Mwangi ni ithe wa Esther Wakonyo wa Thika Joyce wa Njiro Maina wa USA Catherine wa South Africa Stanley Gacuhi Mwangi wa USA na Irene wa Ngari Mwangi wa USA macianirwo na Maina Gacuhi Tabitha Gacuhi Gathoni Gacuhi na atigaire wa Gakonyi Kagoia Gacuhi wa Boine Nelson wa Njiko wa Nuthi wa Ngari Ngumo na Murugo Gacuhi arari mama cousin father in law guka watoguka tucukuru tuingi na ni atetwo vavari ya keri andu a nyumba na arata maracemania gwake mucii ka Macharia sub location o muthenya ni undu wa kuhoya na kuhariria mathiko mwirikotwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kavati keno wa gatatu mweri kenda uyu wena thaa 2 rucini igongona rigakorwo kiharo-ini gia Kĩrĩithirũ Primary School thaa 4 rucini mathiko marumire gwake mucii ka Macharia sub location Mathioya sub county Murang'a county Mwangi Gacuhi koma thayo ni mukumenyithio gikuo gia Priska wa Njiko Moai kuma kuria Kaharo village Karia-ini sub location Mukure location Kirinyaga county Priska wa Njiko Moai ni ahurukite mutumia mutigaire Dr. Bernard Mwai Githiaka nyina wa Patrick Gathiaka Mere wa Njiko Veronica wa Boy Gervasio Njoroge Michael Mwangi Rusejeri Joseph Karaja Sisire Njoki na Grace Nyambura ni atiga tucũcũ na tucũkũrũ tuingi family na arata maracemania gwake mucii muthenya kuhoya na kuhariria mathiko mwirikotwo Kĩrũgũya Catholic Hospital mochari Kĩrũgũya Juma mweri 11 wena thaa 2 igongona ria mathiko rigakorwo gwake mucii Kaharo village Karia-ini sub location Mukure location Kirinyaga county thaa 5 Priska wa Njiko Moai koma thayo ni mukumenyithio gikuo gia Francis Mwangi Giafi Francis Mwangi Giafi ni mwana wa atigaire Abraham Giafi Kamija na Mary Kajeri muthuri wa Helen wa Ithera Mwangi the wa Wairagi Catherine Beatrice mutigaire Henry Masena Cecilia aciaranirwo na Moses Sarah Cecilia wa Weru na atigaire Ng'ang'ana Mũngai ni muthoni wa mutigaire Ruben Njoke wa Embu James Njogona wa Kiambu David Kimani wa Njoro na Joseph Muigai wa Kimandi ni mama na guka wa ciana nyingi andu maracemania gwake mucii Gacaba Ikondo muthenya thaa 11 hwaini kuhoya na kuhariria mathiko mwirikotwo Montezuma Funeral Home Kavati Juma mweri 11 uyu wena thaa 2 mithenga akorwo Ikondo Catholic Church thaa 3 thutha mathiko marumire gwake mucii Gacaba village Ikondo maragwa Francis Mwangi Giafi koma thayo ni mukumenyithio gikuo kia Grace wa Njiro Githi ni ahurukite ni mwana wa atigaire Mika Githi Machui na Emma Gathoni Githi ni nyina wa Michael Githi wa Njiro maciaranirwo na Samuel Foro Rebecca wa Njiko Beatrice Jabi Esther wa Njiko Thure mwarimu Foro Githi Peter Mwangi Joseph Muigai Peter Jehia Githi atigaire Daniel Mushogo Elijah Kimani John Njogona na Ruth wa Irimu ni cũcũ wa Rachel wa Boy Githi ni tata wa ingĩ na andũ maracemania kwa mucii Kandara Kĩero village na Nairobi Kasarani Mwiki ni wakorwo na igongona kanitha-inĩ wa PCA Kasarani Mwiki wa gatatu mweri kenda uyu wena mwiri ukotwo KUTRLH mochari wa gatano mweri 11 uyu wena thaa 2 mahoya na mathiko marumire gwake mucii Kĩiregi village Ndũnyũ Chege location Gatanga Murang'a county thaa 3 Grace wa Njiro Githi koma thayo ni mukumenyithio gikuo kia Judith Muthoni Nefati ni wa Githure village Gariama location Kirinyaga county mutumia mutigaire Nefati Ndogona arari muiru wa Stella Kabari acianirwo na mutigaire Mobi Mago mutigaire Giri wa Gerwe mutigaire Jeni na Gicamba ni nyina wa Susan Gashiri mutigaire Royce Karanga Jage Reverend Eustace Jero Pastor Nesta Giri Mago Gare Benson Joe mutigaire Gashiri wa Ngoi Gaina Kariuki Jage Bakena Nyawira na tucũcũ na tucũkũrũ tuingi na andũ ni maracemania Kĩamwambia village hakuhĩ na Kithure town o muthenya thaa 9 mwirikotwo Kivugi Funeral Home Jumaa tariki 11 uyu wena thaa 2:30 igongona ria mathiko ni kanitha-inĩ wa ICK Githure thutha mathiko ni gwake mucii Kĩamwambia uroma makwega kuraga Judith Muthoni Nefati ni mukumenyithio gikuo kia Agnes Nyambura Njoroge kana nyina wa Waithaka Agnes Nyambura Njoroge kana nyina wa Waithaka ni ahurukite ni mwaru wa atigaire Cyrus Njogona Kamanga na Joyce wa Njiko Njogona Makindi Kandara ni mutumia Elder Francis Njoroge Waithaka wa ICCNS Gakoyo-ini Church na Aroma Feeds Juja ni nyina wa David Waithaka na Christine wa Njiro nyaciara we ni Mary wa Njiro Waithaka maciaranirwo na Margaret Nduta Ndai
Ani Wambui wa Thika Ruse Jerry Bogu wa Mĩrĩ wa Njirũ Kariuki Suzani Njoki Njoka Erija Macharia na Faith wa Irimũ Njũgũna nĩ mathainwo wa Nanso wa Njiko wa Ithaka nĩ mwarĩ wa ithe na Danieli Macharia Mĩrĩ wa Mbui Mũkenyi John Mwaura na atigaire Mofati Nduta Kivenya Mbura Mogo na Keguru nĩ sister in law Cecilia Nduta Philomena wa Mbui Kĩnyanjui Agnes Nyambura na Anastasia Muthoni Kerofi nĩ cũcũ wa Mia Nyambura wa Ithaka na angĩ aingĩ na tata wa aingĩ na andũ a nyũmba na arata maracemania Shomo Village hakuhĩ na Shomo Shopping Center wa mũthenya nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko mũrĩkotwo Montezuma Mona Lisa Kabati Keno wa gatano mweri 11 wa ĩna thaa 2 rũcinĩ igongona rĩgakorwo kĩharo-inĩ kĩa Mũgĩ Shomo Academy thaa 4 rũcinĩ mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Shomo Village Gatanga sub county Agnes Nyambura Njoroge kana nyina wa Waithaka koma thayũ nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mĩrĩ wa Irimũ Karanu Mĩrĩ wa Irimũ Karanu nĩ ahurũkĩte nĩ mwarĩ wa James Njũgũna na mwendwo nĩ Ire Damarĩsi Njeri Ragũi nĩ mũtumia wa mũtigaire Josiah Karanu nĩ nyina wa Anthony wa Rũingĩ Caroline Nyambura James Njũgũna na Damarĩsi Njeri maciaranĩirwo na Anĩ Ragũi Peter Mũrĩithi Ragũi John Njũĩ Ragũi na mũtigaire Ruce Rũgũrũ Gĩtaũ nĩ mathainwo wa Salma Barosi na Daniel Olo nĩ cũcũ wa Ashley Kayanja Maron Karanu Ithani Njũgũna na Warren Karanu andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Karega Village mũthenya kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko mũrĩkotwo Bishop Okoya Funeral Home Thika wa gatatũ mweri 9 ũyũ wena nĩ rũciũ thaa 2 rũcinĩ mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Karega Village Bogiti location Gatanga sub county Mĩrĩ wa Irimũ Karanu koma thayũ nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa John Maina Mũigai kana Kamanda wa Karangi Village Bogiti Gatanga sub county John Maina Mũigai kana Kamanda nĩ mũriũ wa mũtigaire Joramu Mũigai Goshita na Priscilla Njeri Mũigai nĩ mũthuri wa Joyce Muthoni Maina nĩ ithe wa Joramu Mũigai Alex Gĩcũhĩ Kevin Njoroge na Priscilla Njeri maciaranĩirwo na Mĩrĩ wa Njiko Joyce wa Mbui Naomi Nduta Jacinta wa Njiko Jane Muthoni Elizabeth wa Njirũ na endwo nĩ Ire Tabitha Kĩrigo na Margaret wa Ngũi ararĩ mama na guka wa aingĩ andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Karangi hakuhĩ na Gereti Factory Karangi dispensary ya mũthenya nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko mũrĩkotwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati Keno wa gatano mweri 11 wena thaa 2 rũcinĩ mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Karangi Village Bogiti location Kariara Gatanga sub county John Maina Mũigai kana Kamanda koma thayũ nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Njoroge Ndirangũ kana PC ũrĩa warĩ provincial na regional commissioner Nairobi Njoroge Ndirangũ kana PC ũrĩa warĩ provincial na regional commissioner Nairobi nĩ ahurũkĩte nĩ mũriũ wa mũtigaire Mwarimũ Ndirangũ wa gĩkuhĩ na Virginia wa Ngũi Ndirangũ nĩ mũthuri wa Njĩra Njũgũna Njoroge arĩ wa JKUAT nĩ ithe wa Dominic Ndirangũ wa Dosan Limited na wa Ngũi Njoroge wa PPMC macianĩrwo na mũtigaire Redia Joshua na mũtigaire Joshua Mũrage Margaret wa Mbogo na mũtigaire Leoton wa Mbogo John Maina na Anĩ Kĩnyanjui Mũmbi wa Nyoike na mũtigaire wa Nyoike Thũngũ Speranza Gacago na mũtigaire Steve Gacago Joseph Ndegwa na Catherine Nyawĩra Veronica Njoki Simon Njogo na Caroline wa Irimũ Susan Nyambura na Watare na Waigwa Mũrage nĩ mũrũmũthanu wa mũtigaire Michael Wahogo Njũgũna na Mĩrĩ wa Mbũi Kagiri nĩ brother in law wa mũtigaire Julia wa Njiko Simon Wahogo mũtigaire Margaret Wagio Faũrũ Kagiri na Assumpta wa Ngũi ararĩ mama Catherine na guka wa aingĩ andũ a nyũmba na arata maracemania Public Service Club Nairobi nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko na ũmũthĩ nĩ kuma na harambĩ harĩa Public Service Club Nairobi kwambagĩrĩria thaa 11 hwaĩ-inĩ Memorial Service nĩ ya wakana mweri 10 mweri wena kanitha-inĩ wa St Andrews PCA Church Nairobi igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kũrĩa kanitha-inĩ wa PCA Tumutumu Church Nyĩrĩ wa gatano mweri 11 wena thaa 4 rũcinĩ mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Mbogo-inĩ Nyĩrĩ Njoroge Ndirangũ kana PC hurũka thayũ nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa John Gakono Ngari John Gakono Ngari nĩ ahurũkĩte nĩ mũthuri wa Monica Njoki ararĩ mwana wa tigaire Cyrus Ngari na Gladys wa Marwa ararĩ ithe wa Simon Njirũ Margaret Njeri Hana wa Wĩra Rafaeli Mwaniki Philip Mũriũki Ruse wa Njiko Joyce wa Rũgũrũ na Cecily Mũtitũ acianwo na atigaire Philip Mũriũki na Joyce wa Njirũ nĩ atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ ararĩ mama wa PS Public Health Mĩrĩ Mũthoni Mũriũki na angĩ aingĩ andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Kiambu Village mũthenya kuma thaa 9 mweri ũkautwo Kĩbugi Funeral Home Kutus rũciũ Jumatano tariki 9 ũyũ wena thaa 2 na thutha mahoya na mathiko nĩ gwake mũciĩ Kiambu Village Njũkĩ-inĩ Gĩcũgũ Kĩrĩnyaga
John Gakono Ngari koma thayo na no tũrathi na mbere na kũhera thayo na kũmĩrĩria maracaka ya mena kĩana maithori matigĩtwo nĩ andũ ao Ngai amaririkane momĩrĩrie na mahe thayo wake no kae kũmarora na waya marĩkĩtie kũhurũka marohurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo na angĩkũrikania wĩna kanya mathire kũhũrana namo na maũndũ marĩa mangĩ mothe makĩritũhĩte Ngai akĩmaririkane na nĩ atĩ amonekanĩre na mathire macio mothe na ningĩ wĩna mbio ngĩhota kwĩgomania na nĩ kũgũra vocha na vocha no ciringi 100 paybill number nĩ 5252 41 account number ngandĩke rĩtwa Inoro weterere mbeca barivari ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi nuthu mirioni rũcio rũcinĩ na tũgĩthiĩ na mbere na imenyithia Sheikhu nĩ atĩ nĩ mũkũmenyithio gĩkuo kĩa Grace Wanjikũ Kariuki kĩonekanire mweri 3 wena nĩ wa mũtura nguru Muiga Moyogoro Kĩcioni kĩa East Nyĩrĩ. Grace Wanjikũ Kariuki nĩ mwarĩ wa Tigaire Ndirango wa Gacece na hana Nyawĩra. Nĩ mũtumia wa Henry Kariuki nyina wa Mũtigaire Bernard Ndirango, Christopher Maina wa FCL, Redia wa Boy Shifo, Rafael Mwangi wa Brusan, Charles Idegwa CEO Premier Hospital, John Modia nĩ businessman, Lazarus Nyamu wa Ozone, ani Nyawĩra wa Wakurima Dairy, Sarina Mwihaki wa Direti Secondary, Catherine Wangui wa Kaeti Secondary, Rebecca Waithiageni wa Kivutio Secondary na Antonina wa Ngaru wa Wakurima Dairy. Aciarĩirwo na Charles Degwa, John Batista Modia na Catherine Wangui. Nĩ step mother wa Dorcas wa Boy, Mĩrĩ Muthoni na Ruce Mwihaki. Nĩ nyaciaro wa Margaret Wanjirũ, Joseph wa Shira Maina, Mĩrĩ Nyambura, Arĩsi wa Ngari, Daniel Gĩtaũ, Alex Woshe, Peter Ndung'u na Charles Mũriũki. Nĩ tata Shosho na Shukuru wa aingĩ. Nĩ kũracemanio gwake Muiga thaa 9 nĩ ũndũ wa mahoya mwĩrĩkotwo Span Hospital Mortuary wetatũ rũciũ mweri 9 ũyũ wetatũ thaa 2 igongona nĩ gwake Mũtura Nguru Muiga thaa 5. 2 Timothy chapter 4 verse 7. Ndũĩte bara ĩrĩa njega ihenya rĩa kwandĩrĩ kinyĩtie mũthia ona nĩ ndũrĩtie wĩtĩkio wakwa. Grace Wanjikũ Kariuki koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio kũgĩa Charles Wachira Kabuci kana wa Karuci na kĩonekanire mweri 3 na thutha wa ndwari ya ihinda inini. Charles Wachira Kabuci nĩ ahurũkĩte kwa nĩ huho-inĩ Gĩcice sub location Ũthaya. Nĩ mwana wa Tigaire Livingston Kabuci na Veronica Wangeci na mũthuri wa Agnes Wangui Wachira. Ithe wa Veronica Wangeci Livingston Kabuci na to from Masaki Mashenwo na Gĩcũkĩ Kĩrago Ngera Buthia Nyagũthie Baro na Mũtigaire Christopher Njau nĩ guka wa Precious na Meki na angĩ aingĩ. Andũ a nyũmba na arata maracemania kwa mũciĩ ũhũi-inĩ o mũthenya kwambĩrĩria thaa 9. Mwĩrĩkotwo Mwĩkĩbakĩ Funeral Home Ũthaya Aramithi mweri 10 wena thaa 3 thutha mahoya na mathiko nĩ kwa mũciĩ ũhũi-inĩ kwambĩrĩria thaa 4. Charles Wachira Kabuci kana wa Karuci koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwarimũ Margaret Wanjirũ Ngũgĩ kĩonekanire Nairobi Hospital mweri 1 wena. Mwarimũ Margaret Wanjirũ Ngũgĩ nĩ mwarĩ wa Tigaire Nicholas Ndirango na Elizabeth Wanjĩra. Nĩ mwarĩ Muthoni wa Tigaire Kĩrago Njoroge na Mirika Wangui. Mũtumia wa Mũtigaire mwarimũ Samuel Ngũgĩ Kĩrago nĩ nyina wa Grace Nyagũthie, Pauline Wangui na Hilda wa Rũgũrũ. Nĩ nyina Muthoni wa Mũtigaire Charles Mũciri na Benson Maina. Nĩ cũcũ wa Chelsea Jerry Man Wanjirũ, Brenda Wanjirũ, Imran Ngũgĩ na Tanji Gacaga. Aciarĩirwo na Mũtigaire wa Ngũi, Mũtigaire wa Njohi, Wanja, Mũtigaire Gathogo, Mũtigaire Mũkami, Gathoni Faragu na Wairĩma. Nĩ maramue wa Rũgũrũ, Mũthoni Wanjikũ, Macharia, Priscilla Maina, Esther Mũtigaire Nyaribũ, Mũthee na Mũtigaire Esther. Nĩ tata kazini na mũrata wa aingĩ. Mitha ya kĩririkano ĩgakorwo mweri 8 wena yuma ũmũthĩ kũrĩa Riro thaa 9:30 na mũthenya wa mathiko nĩ wa 4 mweri 10 mweri wena Riro Farm Bodeni Muiga location Nyĩrĩ County kwambĩrĩria thaa 5. Mwarimũ Margaret Wanjirũ Ngũgĩ koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa retired Elder Adams Wainaina Mũirũrĩ kana Kĩmari wa kuma Gĩtogothire Mũrũ ahurũkire mweri 1 wa 4. Retired Elder Adams Wainaina Mũirũrĩ kana Kĩmari ararĩ mwana wa Tigaire Moses Mũirũrĩ na Priscilla Wanjirũ. Mũtigaire nĩ mũthuri wa Mĩrĩ wa Wainaina na nĩ ithe wa Priscilla Wanjirũ na John Kioi, Moses Mũirũrĩ na Winnie Kamathe na George Kĩambuthĩ na Helen Mwende. Aciarĩirwo na Iva Wanjikũ, Jane Wangari na Tigaire Margaret Wambui, Helen Nyambura, Lawrence Ndung'u, Sarah Kabura, Riwero Karanja, Hortensia Muthoni, Dorcas Nyanjirũ na Walter Mbũgua ararĩ mama wa aingĩ na tũguka tũingĩ. Mwĩrĩkotwo wa Palm Funeral Home Wednesday nĩ rũciũ wa 3 mweri 9 ũyũ wena igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa PCA Jeremia Gĩtaũ Memorial Church
kwambĩra thaa 4 thutha hurũkio gwake mũciĩ Gĩtogothi-inĩ. Ngai ũheanaga na nĩwe wacokera retired Elder Adams Wainaina Mũirũrĩ kana Kĩmari. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo, amen. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Edward Evans Gute kana Boy kumana na andũ arĩa kahinda karaya. Edward Evans Gute kana Boy nĩ mũriũ wa James Keru na mũtigaire Mĩrĩ wa Ithera Keru. Nĩ kauka ka mũtigaire Evans Gute na Miriam Mwamere Gute nĩ mũthuri wa Edina Rotich, ithe wa Sharon Cherono Guti na Kevin Guti. Aciaranĩirwo na Wamere Njoroge Njũgũna na Wanja. Andũ maracemania Eastern Avenue thutha wa White Highlands Hotel Eldoret mũthenya kwambĩrĩria thaa 10 kũhoya na kũharĩria mathiko. Nĩ gũgakorwo na harambĩ rũciũ wa gatatũ mweri 9 ũyũ wena thaa 10 Wagon Wheel Hotel. Mũthenya wa mathiko nĩ Jumamothi mweri 12 ũyũ wena Soy Farm Gute Farm. Edward Evans Gute kana Boy koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joseph Kĩga wa Njaũ wa Thigio Ndĩya Rĩmuru. Joseph Kĩga wa Njaũ nĩ mũriũ watigaire Ngũgĩ Kĩga na Felista Wanjikũ Ngũgĩ. Aciaranĩirwo na Margaret Nyambura Ngoru, Simon Njogu, Mĩrĩ wa Mbũi Kariũki, Ruse wa Ngarĩ Mbũgua, Josephine Njoki Nyoro, Jane wa Njirũ Rũrigi, Roslyn Njeri, Susan wa Njirũ, Samuel Thiong'o na mũtigaire John Kuria na mwendwo nĩ Irĩ Charles Chege nĩ mũthuri wa Damaris Nũnga Mwaũra. Nĩ ithe wa Emmanuel Ngũgĩ, Isaac Mwaũra, Simon Njogu, Felista Wanjikũ na Michael Kamunge. Nĩ ithe mũkũrũ wa Ngũgĩ, Wanjikũ, Kanyoria, Kageco na angĩ aingĩ. Nĩ mamwe wa Ngoru, Ndirango, Kahiga, Kagia, Gĩtaũ na angĩ aingĩ. Nyũmba na arata maracemania mũthenya gwake mũciĩ Thigio Ndĩya kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkotwo Bicie Gĩkũyũ Hospital Mortuary wa kana Thursday mweri 10 wena thaa 3 thutha mahoya marũmĩrĩre kĩharo-inĩ gĩa Gatũra Primary School. Mathiko makorwo mũgũnda-inĩ wa kĩhau Gatũra Thigio. Ũteithio no ũtũme kũrĩ namba 0797 336 747 kĩbũgũ 797 337 wa mũkĩrwo nĩ Teresia Ngogu. Joseph Kĩga wa Njaũ koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Derito Mũkundi kana Hang'ararĩ. Derito Mũkundi kana Hang'ararĩ nĩ ahurũkĩte na nĩ mũthuri wa mũtigaire Mĩrĩ Ngunyo na Margaret Muthoni. Nĩ ithe wa Joseph Maina, Ani wa Mbũi, Ruthu Nyambura na Kariũki, John Mũciri na Wanjikũ, Faũrũ Kande, Jeni Njeri na Maina, Cecilia Wanjikũ, Naomi Njoki na Kĩmani, Royce wa Ngeci na Petero, Aris Wanjikũ Mũgo, Josephat Gĩtonga na Wangari, Diana Wanjirũ na Kĩrago, Caroline Wangũi na Mwangi, Philomena wa Mbũi na Maina, Bros Kariũki, Yvonne Mũgũre na Kĩng'ori na James Mwangi. Nĩ gũka wa tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Bamĩrĩ na arata maracemania gwake mũciĩ wĩyũmĩrĩrio mũthenya thaa 10 kũhoya na kũharĩria mathiko. Mũrĩ ũkotwo Nyahururu County Referral Hospital Mortuary wa gatatũ mweri 9 ũyũ wena thaa 3 thutha mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ wĩyũmĩrĩrie Kĩandongoro. Derito Mũkundi kana Hang'ararĩ koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jackson Ndirango Njagi. Jackson Ndirango Njagi nĩ mũriũ watigaire John Njagi na Sarah Muthoni. Nĩ mũthuri wa Nipegi wa Mũyũ. Nĩ stepson ya mũtigaire Esther Waceke. Nĩ ithe wa Irene Muthoni, James Njagi, Aris Nyiha na Esther Wangũi. Aciaranĩirwo na Anthony atigaire Esther Wangũi, John Mũgambi na Paul Ndung'u. Nĩ mũrũ wa ithe na Mũgambi Ndirango na angĩ aingĩ. Nĩ ciciarawe wa Kĩnyanjui, Joan Kĩarie na Mbũrũ. Nĩ mama wa aingĩ, guka wa Clara, Linet, Jason, Claudia, Shalin, Shanice, Daniela, Nathaniel, Ethan na Gabriela. Andũ maracemania gwake mũciĩ Nyahururu Maguobi hakuhĩ na gwa Shifu na Rockstar Diani Beach Road kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkotwo Pope Benedict Hospital Mortuary Nyahururu wa gatano mweri 11 ũyũ wena thaa 2 thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wa Keresha Upondo, Ndogino Nyandarua County. Jackson Ndirango Njagi koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Charles Ng'ang'a wa Ireri. Charles Ng'ang'a wa Ireri kana ithe wa Bũi nĩ ahurũkĩte. Nĩ mũriũ wa mũtigaire wa Ireri Kĩgera na Wambũi wa Ireri, mũtigaire wa Njikũ wa Ireri, Njeri wa Ireri na Wangari wa Ireri. Nĩ mũthuri wa Rachel Ng'ang'a wa St Andrews. Nĩ ithe wa Dennis Wambũi, Solomon na Miriam. Maciaranĩirwo na Wariara, Gakũi, Kĩgera, Thuo, Nyakĩo, Mũkuhĩ wa Rũirũ, Nyambura, Ngũgĩ, Njenga, Njung'e na angĩ aingĩ. Nĩ mũthoni we na wa nyina na ithe wa Wangari kana Singers na angĩ aingĩ. Nĩ guka wa Tamir na Tayan mĩcemanio ya gũtabaĩra mathiko nĩyo mũthenya thaa 11 gwake mũciĩ Turi. Mwĩrĩ ũkotwo St Joseph's Funeral Home Moron na thutha-inĩ mitha mahoya na mathiko kwa mũciĩ Randi aramithi mweri 10 wena. Mwathani aromũhurũkia kwega kuraga Charles Ng'ang'a wa Ireri kana ithe wa Bũi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Monica
Wairimo Githĩnji. Monica Wairimo Githĩnji nĩ ahurũkire mweri 3 ararĩ mwana wa mũtigaire Bernard Githĩnji na Mĩrĩ wa Njirũ, aciaranĩirwo na Grace Mwihaki, Frederick Ngari na Mase Wangui nĩ twin sister. Mamawe nĩ Felix Thũmbĩ na Ngĩaingĩ, ararĩ tata wa Felix Githĩnji, Enjo wa Rigia, Mĩrĩ wa Njirũ. Andũ maracemania Nairobi Nyamaki Magatanga House na Ashara hwainĩ. Mweri ũkautwo Consolata Mathari Funeral Home Nyeri wa gatatũ mweri 9 mweri ũyũ tũrĩ wa 4 thaa 1 nĩ rũciũ. Igongona rĩgakorwo Kĩvutio Catholic Church rũciũ. Mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Kĩvutio Higa-inĩ Village Gĩkondi Mũkũrũ-inĩ Sub County Nyeri County. Kwa mathayo Monica Wairimo Githĩnji. Mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Christine Wangari Ng'ang'a ũrĩa warĩ wa Standard Chartered Bank na kemania na andũ arĩa nini. Christine Wangari Ng'ang'a nĩ mwarĩ watigaire David Ng'ang'a, Mũtũra, Mary Njeri Ng'ang'a, Elizabeth Njoki Ng'ang'a na Jane Wambui Ng'ang'a. Nĩ nyina wa Dr. Kelvin Ng'ang'a na Royce Wanjirũ. Nĩ nyaciarwe wa Grace Mweni. Nĩ cũcũ wa Wangari Ng'ang'a na Kamene Ng'ang'a. Nĩ mwarĩ wa nyina na Christine Tech, Margaret Kimani, mũtigaire Veronica Wangui, Christopher Kamau, Grace Muthoni, Virginia Wairimo, Ruse Bogwa, Dr. Kamau Ng'ang'a, Resi Mũkami, Ruse Mũraga, nĩ Mwangi, Hana Wairimo, James Wainaina, Mũnyua Ng'ang'a, Rosi Ndambi, Michael Kimani, John Komu, George Jino na Bernard Mũhia. Nĩ maramwe wa Host Tech, mũtigaire Kimani Mwaura, Gladys Rũgũrũ Kamau, Bogwa wa Ng'endo, Wangeci Kamau, John Mũraga, Mwangi Macharia, Mũkuria Haro, Jerry Wainaina, Wanja Mũnyua, Ndambi Mwacera, Mĩrĩ Mũrugi na Wambui Jino. Kũracemanio gwake mũciĩ Komarok Sector 1 Mwarika Court House number 617 kuma thaa 12 Village Gĩthũngũri Kiambu County kuma thaa 9 na nĩ gwakorwo na Memorial Service St Arnold Johnson Komarok rũciũ gatatũ mweri 9 ũyũ wena thaa 8 mweri ũkotũrie Funeral Home Nairobi gatano mweri 11 ũyũ wena thaa 2. Igongona rĩgakorwo Meiri Primary School thaa 5 thutha mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Meiri Village Gĩthũngũri Sub County Kiambu County. Isaia 57 mũhari wa 2 arĩa mathiaga na mĩgendere ĩrĩa mĩega maingĩraga kĩhurũko-inĩ na makahurũka hĩndĩ ĩrĩa makona kĩhurũko hĩndĩ ĩrĩa makua. Christine Wangari Ng'ang'a hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Rosemary Nyathiaka Kĩarie ahurũkire mweri 1 wena. Rosemary Nyathiaka Kĩarie nĩ mwana wa mũtigaire James Kĩarie wa Ng'ombe na Lydia Njeri Kĩarie Ariruta Setrite na Gĩturo Kandara. Nĩ nyina wa Justin Faith Wanjirũ Nyathiaka, aciarĩirwo na Gladys Wairimu, Peris Wanjikũ, mũtigaire Mĩrĩ Wanjikũ na Asabu wa Ng'ombe. Nĩ tata wa Tende Wanja, Nderi Kĩarie, Njeri Ijei Kĩarie na Warari. Ararĩ mũihu wa kazi nĩ tata mũrata wa aingĩ. Nyũmba na arata maracemania kũrĩa kwa mũciĩ Ariruta Setrite Nairobi na Kĩawangenya Village Gĩturo Mũrang'a kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩko tũkinyata Funeral Home Juma mweri 11 ũyũ wena thaa 2 thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Gĩturo Kandara Mũrang'a County kwa mathayo Rosemary Nyathiaka Kĩarie. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joshua Mbũrũ Mũnio wa itũra rĩa Mũrenge Tirĩmuru Sub County. Joshua Mbũrũ Mũnio nĩ mũriũ watigaire Wallace Mũnio Riũnge na Rahabu Tegenye kana Nyambura Mũnio, aciarĩirwo na Anũ wa Ngari Kariũki na atigaire Mĩrĩ wa Twĩrĩ Mũnio, Ruben Mũirũrĩ, Arubati Totia na Philomena Mũthoni. Nĩ mũthuri wa matigaire Maritha Njeri Mbũrũ, nĩ ithe wa Joyce Nyambura Kairũ wa Mũni wa Mũtĩ, Eunice Wanjirũ Kuria, George Mũirũrĩ, Josiah Ikua na atigaire Frederick Mũnio Mĩrĩ wa Twĩrĩ, Florence Wanjirũ na Arubati Totia wa Juba. Nĩ guka wa Ndagĩtarĩ Mbũrũ Kairũ, Maritha Njeri wa Mũtĩ, Ngũgĩ Kuria, Maritha Njeri Mũnio, Joshua Mbũrũ Mũirũrĩ, Maritha Njeri Ikua, Maritha Njeri wa Twĩrĩ, Cynthia Maritha Njeri Totia wa Juba na angĩ aingĩ. Famĩlĩ na arata maracemania gwake mũciĩ Mũrenge kũriganĩra na kanitha wa Pefa kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2:30 hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo kũrĩa Pom Funeral Home mũthenya wa Jumaa mweri 11 ũyũ wa 4 thaa 2 rũcinĩ. Igongona rĩkorwo kanitha-inĩ wa IPC Benson Kuria Mũrengeti kwambĩrĩria thaa 5 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wake Mũrengeti nĩ Ngai waheanire Joshua Mbũrũ Mũnio na nowe wacoka kũmũiyĩra, rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Amen. Na ũcio nĩguo ũratuĩka mũthia wa imenyithia cia ikuũ kuma gũkũ kwa Inooro FM. Mũciĩ nĩwo tũgĩe na ũtana na tũkahoera thayũ, tũkomĩrĩria maracakaya mena kĩana maithori amatigĩtwo nĩ andũ ao. Ngai amomĩrĩrie, amagĩrie maithori, amahe thayũ, na ningĩ okae kũmarora maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, na waya marĩkĩtie kũhurũka mahurũke kũu gũtarĩ kĩeha kana maithori, o nginya rĩrĩa karumbeta
ka mwisho gakahuhwo, na poreni sana kuri ayothe matigitwo ni endwa ao. Ngai aromuririkana na mukinyirie wega wake. Poreni sana. Nanse wake Yonada Julius Kihio, poreni sana gutugwo ni baba wanyu muthuri ugwitwo Mugonya wa kuria Githiga Bi, na gagithikwo Friday, agathikwo Aramithi mweri 10 mweri wena kuria Githiga Bi, Thursday mweri 10 wena. Mukigia na thayo na mumiririo ni mwathani mahinda maya marito makieha ona maithori, na Ngai witu akimuiguire tha na muonekanagire maundu-ini mari mothe. Ona to uguo hena family ya Joyce Njoki Waweru na muthuri wake Danieli Waweru akangemi Gicagi. Ni mugodera muna kijira Danieli Waweru ni brother ya Resho wa Mugo. Ni tondu ni matigitwo na mamu Magdalene Warukira Mwangi, mutumia wa Samuel Mwangi, na ni mutumia mutigaire Samuel Mwangi, na ni wakuria Karamtoni Resha Upondo. Ciana cia Gabita Maina, Deputy Prince wa Johigaos, Wangui wa Kitare, Pastor Dongo wa Eldoret, wa Jogo wa Dogino Prime na Nyambura. Ngai amuhe thayo mahinda maya marito makieha ona maithori. Habo Beginning Choir, PCA Unity Church umoja tu, mutugatari mukudu wa Shasha Gaitheke. Nitakapofika juu biguni nitashangilia ushindi wa msalaba wa Bwana Yesu ulioniokoa. Nitakapofika juu mbinguni, nitashangilia ushindi wa msalaba wa Bwana Yesu ulioniokoa. Nitamwona Bwana wangu, nitakaa naye enzini, nitaimba wimbo mpya naye, furaha tele tele. Nitamwona Bwana wangu, nitakaa naye enzini, nitaimba wimbo mpya naye, furaha tele tele. Dhambi nyingi nilizofanya hapa duniani, mimi niliyekuwa mwovu kweli kweli, Yesu kaniokoa. Toka dhambi nyingi nilizofanya hapa duniani, mimi niliyekuwa mwovu kweli kweli, Yesu kaniokoa. Nitamwona Bwana wangu, nitakaa naye enzini, nitaimba wimbo mpya naye, furaha tele tele. Nitamwona Bwana wangu, nitakaa naye enzini, nitaimba wimbo mpya naye, furaha tele tele. Waliokufa wakiwa dhambini hawatauona ufalme wa mbingu, wataomboleza na kulia, ndugu jihadhari. Waliokufa wakiwa dhambini hawatauona ufalme wa mbingu, wataomboleza na kulia, ndugu jihadhari. Nitamwona Bwana wangu, nitakaa naye
ceceni hakuhĩ nawe. Nitamwona Bwana wangu, nitakaa naye enzini, nitaimba wimbo mpya naye, furaha tele tele. Nitamwona Bwana wangu, nitakaa naye enzini, nitaimba wimbo mpya naye, furaha tele tele. Nitamwona Bwana wangu, nitakaa naye enzini, nitaimba wimbo mpya naye, furaha tele tele. Nitamwona Bwana wangu, nitakaa naye enzini, nitaimba wimbo mpya naye, furaha tele tele. Oh yes, nitakapofika mbinguni. Thank you Humble Beginning Choir mitambo-inĩ ya Inoro FM. Muciĩ naguo nĩ wa Tuginotana, ndona Ben Githu akĩomeria matigĩtwo nĩ endwa ao famĩlĩ ya Kĩbĩri, magacokeria andũ othe ngatho megũkĩte mathiko ma ũmwe wao rwa Nyambo Kĩnangobu, Ngai amarathime. Ona no he mũndũ wa njĩra nĩekĩrwo hinya mũno nĩ rwĩmbo rũu nitakapofika mbinguni. Asante sana. Ona Kanyoro wa Tiboroa arĩa magĩrĩ na mũtino ũrĩa ũragire ciana igĩrĩ Subukia Tiboroa, pore sana. Mahinda maya maritũ ma kĩeha ona maithori, Ngai akĩomĩrĩrie famĩlĩ icio na mahe thayũ. Na ya warũngai-inĩ matigĩtwo nĩ Aris Wangari Kariuki, sister yake, poreni sana. Ona kũrĩ aciari ake Kariuki wa Kaguanyo na Hana Wanjirũ Kariuki agwa Kanyua flyover, na kũrĩ ciana ciake Caroline Karimi na Joseph Mũrĩithi, na macianĩirwo nao hena Kinyanjui ya Maũngata Ngai na Francis Kaguanyo na Thiaka na James Modia na Mũcerũ wa Turiduta na Gĩcũhĩ. Poreni sana. Na nĩkũragĩcemanio St Catholic Church kũrĩa Rironia mũthenya thaa 9 nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Na mũthenya wa mathiko nĩ ũkũmenyithio thutha-inĩ. Aris Wangari Kariuki arohurũka thayũ. Na arĩa angĩ othe mũtigĩtwo nĩ endwa anyu. Ndĩrona pore family of one of work mitigereti factory nĩgũtuo nĩ Mr. Commander nĩ Kamau KJ. Ĩni nĩ arĩũkaga kũmũrora Ngai wa Isiraeli, etagwo Margaret wa Mũchai.
torai muri hoke kukona na Ngai wa Israeli ni arioka kumurora ndona muhujia Mwangi Mashebe kuria githabaia kiomereria ria matigetwo ni andu ao na Sami Mahehe kiugara matigetwo ni andu a Mwathani amahe thayo na toria Ngai na Faura kiwa twatura muo toria Ngai na tokima mwere-ine tuhuruke turi o ake na marohuruka uhoro nigutwike guo ni thaa 3 na ndagika 3 cia utuko. Uyu ni mucii wa Tugino Tana Inoro FM. Kwero atia? Na huru. Witagwo Antonio. Bogwa. Anthony Bogwa. Yes. Anthony Bogwa we mwena uriku wa Kenya? Ikuru kodo gwetagwo Barnabas. Barnabas ni Naikuru. Kuu wikaga atia? Ndutaga wira na county. Urutaga na county ya Naikuru? Yes. Ni uri waria kindu guku kware mbeca? Ayo na ndira na ndoraga hakiragia Jesu. Umuthi nginya ndathie mitharoci ni ndamba hoya. Ehe. Wahoya ri nake Ngai ti mundu. Ai madakwira Ngai Jesus. Amen. Tabogeithio ni nyoka fu wakwa nyu Naikuru he oigwe. Anthony. Ngai, hello. Good morning. Good morning mama. Wakiweka we mukenu muno nake Ngai ni aigwa muthi agukenie makiria. Ai ona nguthikagiria rindu kumuthikiriria ngumuthikagiriria. Ni tweigwa gwaku nyumba. Imagine. Riu we muhotani. Thegio. No kigethene kuma gwitaga ritwa ria kunanio atia? Kunanio majitaga governor. Yes. Congratulations. Thegio. No gethene kure county ya Naikuru. Giothi giki gitigathako ni mundu takinyitie miaka 18. Rembesha maisha. Nijitikiria na gatelefoni BCLB license number 199. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Kwamukira rwimbo ni wekire wega rwa Dama Dayos thimu-ini yaku ta skiza tune. Hora star 860 star 281 hash. Papa ne wekire wega nikotwa muturanire nari ametagwa rathime. Woi ne wekire wega papa ne wekire wega nikoshikira ithabu-ini nari ametagwa rathime. Kwamukira rwimbo ni wekire wega rwa Dama Dayos thimu-ini yaku ta skiza tune. Hora star 860 star 281 hash. Smarter Bundle ne eiganite. Wena Airtel Smarter Bundle wewe sawa. Waruta besha kuma kwa agent wa Airtel ona kana urehe kugerera paybill uracokerio gicunje kĩigana kwa igana kĩa besha iria wahuthira kuruta besha ona kana gutuma. Riria uratuma kuma bengi-ini yaku nginyagia Airtel Money uracokerio besha iria wahuthira gutuma igana kwa igana. Twika Smarter Bundle ne eiganite. Amukira 30GB o mweri ndagika 400 cia kwaria kuri networks iria ingi ukahura thimu kuma Airtel nginyagia Airtel hatari marihi no ugacokerio gicunje kĩigana kwa igana kĩa mbeca iria wahuthira kuruta kana gutuma mbeca na Airtel Money hari o ciringi 1000. Smarter Bundles ni ciganite kuhura thimu, ku browse, go chat na Airtel Money. Hura star 544 hash o riu. Airtel, a reason to imagine. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Murimi mugi ni uri omenyaga ati mugunda wake ni arigio ni tutambi ni ekwenda kurwa na ria yona mirimu iri nyitaga mimera nikio riu turenda gugukundia cia Motuchem Enterprises Limited aria ni athondeki dawa cia urimi ta Fire All, High Reach, Canon na Ngumi. Ndureke tugukundagia ici o rucini tukihagaria urimi wina umithio na Motuchem Enterprises Limited. Jogona Jogona karwimbo atiriri ni ndinageni kuria gwakwa ni marite na matire marachanja muka tajire ni kingi mahe machanja muke wega manengere Kingston Vodka iyo ni iriku gieki ni kinyuo githondekeirwo guku Kenya ni undu wa Kenya no menye ni triple distilled haya ni mahete kanyama ni marite ndurona nio marecinira kuria ine ndogo hatikiri kindu kingi mabataire tiga Kingston Vodka no korona Kingston Vodka guku gwaku ndigetio kanu muthuri ndukirehe nyambe thie nayo gaka ndohutia riu nie nguruta ku nitucomanio hwaini tugicwacwa chonjo Murimi wa bebe
waru oro ũndũ na mboco. Ihinda nĩ ikinyu rĩu ũgitĩre mboco ciaku ona irio ingĩ ciothe ũkoragwo ũkĩhanda na ndawa kuma kũrĩa kwa Green Life. We nawe mũrĩmi wa mbembe nĩ tũrĩ na ndawa cia kũrũa na ngũnga kaimana. Kũmenya ciĩgiĩ ndawa cia kuma kwa Green Life, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Kwina mwihoko kuri we ukoretwo githinio ni mirimo ya matu, maitho, mumero na manioro niyo ENT. Shri Jain Youth League nituragwetera uthurimi na urigitani wa mweri wa kana mwaka uyu tari marihita o. Tariki 5 ni Michuki Technical Training Institute na Kagema High School, na tariki 6 ni Dandora Primary School Dandora guku Nairobi, na tariki 7 nginyagia tariki 12 ni cukuru-ini wa Chania Girls High School Thika, hakuhi na thibitari wa Naidu Hospital, kuria arwaru aria mangibatara urigiti wa guthinjwo magathĩnjwo hatarĩ marĩhi. Nĩ ũgekinya ũrigitwo nĩ marĩgĩtarĩ megatũ kuma bũrũri-inĩ wa India. The Shafri Eye and ENT Camp ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Shri Jain Youth League ũnyitanĩri-inĩ na ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Nĩ ũgoka ũrigitwo. Rĩu ndũgetikĩra gũikara wĩ mũnyotu rĩngĩ. Yũka nduka-inĩ ĩgũkuhĩrĩirie wĩgũrĩre soda ina mũcamo mwega ya Pepsi, Mirinda kana Mountain Dew wa thogora ũrabacĩrĩra mũhuko waku. Rĩrĩa mũhurũkĩte na arata, mũgĩkũngũĩra kana ũgĩthiĩ mĩhang'o-inĩ yaku ya o mũthenya, tigĩrĩra nĩ wekuĩra cuba yaku ya soda ya Pepsi wĩikare ũcanjamũkĩte. Kwĩna Mirinda Fruity, Orange, Lemon, Green Apple na Pineapple. Nĩguo ũtaũkĩrwo ici ciĩgiĩ soda ya Pepsi, nyitanĩra na Inoro FM tabarĩra-inĩ ya hagaria na showa o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano. Reke tũikare tũcanjamũkĩte tũgĩkunda soda cia Pepsi. Mweke waku wa kwĩhotanĩra mbeca thĩinĩ wa Rembesha Maisha ũrĩ oho gũra vocha ya kũrwo rĩu kũgerera M-Pesa Paybill number 525241. Account nĩ kiugo Inoro na vocha no ciringi 100 tu wĩhotanĩre mbeca ica ikuhĩ. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha Maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Inoro mũciĩ watu ginotana. Maguta motwe gikombe giakwa nake nĩ kĩmbemba-inĩ nĩguo ngenagĩre wonokio waku rĩrĩa haha Ngai wakwa ngwetereire gĩthima-inĩ gĩkĩ no ngũikara ingĩthethũka ona kana ngĩkue ngoro agwetereri gũtirĩ kĩndũ magaga. Tumaganie makuke yondo wa thiare na muthegi waku uheaga ngoro yakwa hinya mweru yasuseka niwe umĩambararagia rĩrĩa haha Ngai wakwa ngwetereire gĩthima-inĩ gĩkĩ no ngũikara ingĩthethũka ona kana ngĩkue ngoro agwetereri gũtirĩ kĩndũ magaga. Shesheni hakuwe nawe. Ane onyuaga mae kanyotoka ikae kũringĩkĩra werũ-inĩ ikĩgera nduma-inĩ nene ta ya gĩkuũ irio gwati ingĩona tondũ twĩ nawe rĩrĩa haha Ngai wakwa ngwetereire gĩthima-inĩ gĩkĩ no ngũikara ingĩthethũka ona kana ngĩkue ngoro agwetereri gũtirĩ kĩndũ magaga.
ngenagĩre ũhonokio waku irio haha Ngai wakwa ngwetereire gĩthima-inĩ gĩkĩ no ngũikara ingĩthethũka ona kana ngĩkue ngoro agwetereri gũtirĩ kĩndũ magana. Etagwo Bishop Vauro Ngure na rwĩmbo rwĩtagwo ndio haha. Uyu nĩ mũciĩ wa Tugino Tana Inoro FM na mbura yurĩte karĩthĩ gakongoya. Ngai arogathwo maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Thaa 3:14 kũrĩa kwa Jiomoshe na Shabiki Jetex atirio ndũngĩ tondũ kwĩna mirioni 2 mbeca barivari cia kwĩhotanĩra na toguo 50,000 mũthenya na kwĩna 250 ũkinyanĩrie the highest multiplier. Ndigatha kwa mũtakinyĩtie 18 nĩtũkĩnega telefoni BCLB license number 428 na wakĩgĩa na indo rĩu hatirio ndũngĩ wĩka shopping yaku yothe gera harĩa ha Citizen Duka kwĩna discount iraheanwo duka-inĩ ya Quickmart ũrahinya *487 *5 hash ũkagũra kĩrĩa ũrenda ũrĩ harĩa hothe ũrĩ. Tarĩu hĩndĩ ĩno ya Easter kwĩna ikabũ, tarĩu gĩkabũ kĩa basket 2 Easter basket 2 ĩno nĩ rahonokia makĩria ma ciringi 200 hatirio ndũngĩ nĩ *487 *5 hash mwarĩhokerwo harĩa ũkũya indo ciaku thĩinĩ wa duka-inĩ ya Quickmart ĩrĩa ũkuhĩrĩirie guothe bũrũri-inĩ. Ĩni Citizen Duka, your home of discounts. Ĩni no tũrathiĩ na mbere na kũhoera arĩa maragerera moritũ, arĩa makinyĩte mũico, arĩa maraigua ĩhĩ twĩta gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre nĩ tondũ nĩ kũritũha na gũkeha no gũkwagĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Arĩ haha Marioth Grace agĩtũririkana ũhoro wa wĩhokeku wa Ngai ona rwĩmbo rwĩtagwo wĩhokeku waku. Oh yes. Iria waria esia kwĩhokeka ta gũkĩa kwa rũcinĩ na mana esia kwĩhokeka ta gũkĩa kwa rũcinĩ. Ngai nĩ wa mwĩhoko nĩkĩo ngwĩhokaga irenda gweterera ũkaumba na thoni gĩtũre ũndeithagia na ũmenyereire na niĩ ndũre nyina wa wĩhokeku waku Ngai na niĩ ndũre nyina wa wĩhokeku waku. Ehokirwo nĩ Iburahĩmu one mũkũrũ ukimwehokera mwana marĩ na Sara wĩhokeku waku ndũtaragĩra mũndũ mĩaka na mahinda ciothe ona kana imera mĩaka na mahinda ciothe ona kana imera. Ngai nĩ wa mwĩhoko nĩkĩo ngwĩhokaga irenda gweterera ũkaumba na thoni gĩtũre ũndeithagia na ũmenyereire na niĩ ndũre nyina wa wĩhokeku waku Ngai na niĩ ndũre nyina wa wĩhokeku waku. Nyai wa Elida kwĩhoka Karimeli wĩhokekire ũkĩmũcokeria na mwaki mũkwĩhokia ngĩkwĩhokera njĩra-inĩ ciaku ũkĩinũka ndũngĩaga kũmũhũnia ũtugi Nyai ũkĩinũka ndũngĩaga kũmũhũnia ũtugi. Ngai nĩ wa mwĩhoko nĩkĩo ngwĩhokaga irenda gweterera ũkaumba na thoni gĩtũre ũndeithagia na ũmenyereire na niĩ ndũre nyina wa wĩhokeku waku Ngai na niĩ ndũre nyina wa wĩhokeku waku. Wĩhokeire niĩ wothe nĩwe ũndoraga ngakwĩhokera kumagara na gũcoka na ndũrĩ wanoga wĩhokekaga o hĩndĩ wĩhokeku waku ndũngĩiganĩra ithimo wĩhokeku waku ndũngĩiganĩra ithimo. Ngai nĩ wa mwĩhoko nĩkĩo ngwĩhokaga irenda gweterera ũkaumba na thoni gĩtũre ũndeithagia na ũmenyereire na niĩ ndũre nyina wa wĩhokeku waku Ngai na niĩ ndũre nyina wa wĩhokeku waku.
mwene mwĩhoko ingĩnyihĩrwo nĩ ũkaga ũkandiũkĩria mwĩhoko gwĩhoke mũno wĩ mwĩhokeku wendaga ona niĩ ngũtũkie ndakwĩhokire ũkĩndĩhokera manene ndakwĩhokire ũkĩndĩhokera manene Ngai nĩwe mwĩhoko nĩkĩo ngwĩhokaga irĩ ndagweterera ũkaumba na thoni gĩtũre ũndeithagia na ũmenyereire na niĩ ndũre nyina wa wĩhokeku waku Ngai na niĩ ndũre nyina wa wĩhokeku waku Ngai nĩwe mwĩhoko nĩkĩo ngwĩhokaga irĩ ndagweterera ũkaumba na thoni gĩtũre ũndeithagia na ũmenyereire na niĩ ndũre nyina wa wĩhokeku waku Ngai na niĩ ndũre nyina wa wĩhokeku waku Naguo mwathani tondu wa ihokeku waku gutwenda guturirikana gutuiguira tha tugakugatha muno ona maragerera moritu mwathani umaririkane umomiririe umagirie maithori no mahe thayo mwathani muigua na mutugi arwaru mahonie thengio nginya ni haria tukinyetie gwata mahinda meona kirathimo kia mbura tukugatha no tukuwa mothe ngiguthaitha goma na mabataro mandu aya kuothe magweteire na magakwirigira na magagutanya ukamwathani utukinyerie wega waku ko turumbuyo ko tunyamaru ko tuhature ko tutongorie korwe bara citu ciothe maundu maitu mothe twamarekereria na kuri we mwega na mutugi na muigua tha uturirikane utuani otheri wa rucio turaria tha tukimana tukihunduka umenyerere andu aku othe mwathani Ngai onokera mataonokete na monokete maturie kihonoko mwathani Ngai kainda waku uririkane na ndungata ciaku ukamwathani na bururi witu uririkane ruana rĩa meja wa bururi mwathani maundu maitu mothe na mabataro maitu mothe twegiritania nawe mwathani ruana inoro rirathime na rĩothe makuraine narĩo no gĩkogwo na ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩ ngũbataire iharia wĩtĩkio ũtukũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru Ngai meni Harriet Margaret Kenyua na Harriet Meja gũcambithio magomano-inĩ gũtingĩgirio hotane rũgama wega wone Jesũ akĩhotana mahinda maya ona ma Easter
Sheri hakuhĩ nawe. Gucambithio magomano-inĩ gũtingĩgirio hotane rũgama wega mwathani akũhotanĩra wone Jesu akĩhotana etagwo Margaret Kenyua Haria Timeja na mahinda ma Easter kwĩna ũhotani mũnene mũno twehokana tweterera mwathani na twamwĩtĩkia maũndũ-inĩ marĩ mothe ndetwa ihũra nĩ aroka mũkerereri kana Fidelis Wang'ani ũtũthomera mohoro mainoro hwainĩ ma thaa 4 cia ũtukũ Tũgĩthagĩrio ũtukũ mwega mbura no ĩroira tũmĩhũthĩre wega tũthi na mbere na kũheanĩra na kwenda mwathani na kwĩhoka mwathani na gweterera mwathani na gwĩtĩkia mwathani na kwĩrĩgĩrĩra mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na kũrathimage njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra good night, God bless. Nani ndĩ mwega ndirĩ na ũru njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ ĩ na niĩ ndakũrokera wĩtagwo Hiramu Hiramu Chege wĩ mwena ũrĩkũ nakuo gũkũ nĩ kwa Inoro ĩ nĩ ũgũthiĩte kũrĩa kware mbeca nĩkĩo ndĩragĩgwetha Hiramu witũ nĩ tondũ ndĩra gũkũmenyithia Hiramu atĩ we rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ wĩ Nyahururu town nĩwe wahotana 1.5 million Kenya shillings. Wow, that's good. Na ũrathimwo mũno na Bwana Hiramu nĩ tũkwaria tũkwĩrĩra kuona mbia ici ciaku na waciona ũcihũthĩre wega
na iguteithie na utinde wega. Thank you. Asante sana Hiram. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Mweke waku wa kwĩhotanĩra mbeca thĩinĩ wa Rembesha Maisha ũrĩ oho gũra vocha ya kũrwo rĩu kũgerera M-Pesa paybill number 525241. Account nĩ kiugo Inoro na vocha no ciringi 100 tu wĩhotanĩre mbeca ica ikuhĩ. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Kujipanga na Cobank ni rahisi, payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Murimi riu urimi ni ugacirite makiria ni tondu o thuthuria kuma kwa Botakem aria maguthondekeire dawa cia kurwa na mirimo tutambi turugi oro ndomwe na igunyu na ngunga iria igiragia mimera yaku eke wega. Ni wiguite cia Amito 5.7 WDG, ni wiguite cia Arena, Fixa Top, ni wiguite ginya cia Azaton. Ndukireke tuthome cia Botakem oro shini tukihagaria. We kiburo guko andu matiagia kamuno tarora nyumba tere eri haria eri o hau rufu ina rangi uria eri akiri njero biu. Acha nyumba iyo ti njeru, iyo ni rufu ya Covermax. Covermax ni makiria ma mabati na rangi wayo uturaga ihinda iraya wagita ni wagita. Tanjira atiriri nyumba iyo njeru ni yao ni yathakara muno ni yako yo. Atia we ndacagurire Covermax na ndiajonorire wina family ni wega gukorwo na rufu uramenya ni gutura ihinda iraya. Mabati ma Covermax mathondeketwo na teknoloji ya kĩrĩu. Covermax ni mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Mabati Rolling Mills. Jerry, githe ndigutumire supermarket ukagura indo. Ugutinda thimu-inĩ rĩu. Bye mam, ngorira indo tene. Tatiga kuheng'ano icio na ndumĩte nyũmba. Githe ndwatinda thimu-inĩ ĩyo. Mam to nginya ũthiĩ thoko. Ũcio nĩ wĩra wa Carrefour app. Ati Carrefour app? Ureka shopping thĩinĩ wa app magakũrehera nginyagia haku mũrango-inĩ. Ndũngĩkĩnjĩrire ũguo tene. Rĩu Carrefour nĩ ĩrakũrũmbũiya. Carrefour Supermarket rĩu nĩ nginyũkeno. Wĩ mĩena ya Ruiru na Thika rĩu no ũgũre indo na ũreherwo nginyagia haku mũrango-inĩ rungu rwa ndagĩka 60 na Carrefour Express Delivery. Carrefour Supermarket, convenience at its best. Kambuni ya Mutukem Enterprises Limited ni makurehire dawa ya kurima itagwo Fire All 480SL. Dawa ĩno yumithagia ria riothe rĩrĩa mũrĩmi arenda kũhanda. Nĩ dawa ya kũhũrana na ria riothe rĩrĩa rĩna mathangũ marie na nyeki. Tukania mililita 200 harĩ lita 20 cia maĩ matheru. Oho nĩ makurehire bataraitha ya kũhũrwo mathangũ-inĩ itagwo High Reach. Kwĩna High Reach High P, ĩno nĩ ya gũthondeka mĩri. High Reach High N, ĩno nĩ ya kũrirũkia mathangũ. High Reach High K nĩ ya kũrutithia kĩro na matunda magĩe na cama. Oho twĩna dawa ya tũtambi itagwo Canon 700 WDG. Canon nĩ dawa ya kũhũrana na thrips, white flies, aphids na tũtambi tũngĩ harĩ njũgũ, minji, gĩtũngũrũ, nyanya na mboga cia mĩthemba ĩngĩ yothe. Oho nĩ tũkũrehire Ngumi 500SC. Ĩno nĩ ya kũhũrana na mĩrimũ ya heho arĩ na late blight, ona mĩthingitho ya nyanya-inĩ na waru-inĩ, nĩyo fusarium na fungal infections kwĩ mĩmera ta mboga, minji, mĩcere ona melon. Dawa ici ciothe nĩ ironekana nduka-inĩ cia kwendia indo cia ũrĩmi na mahiũ. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0729 920 497. We mwega? Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Ngwendaga kwaria na Grace. Ndihenagia ũguo we nawe. Atigana nani. Atĩrĩrĩ Grace. Iguo Grace. Ona ndihĩtũkia. Ndĩrakũigua rĩndiũ-inĩ. Nyambe ngũgeithie wĩ mwega. Wĩ mwena ũrĩkũ? Grace wĩkaga atĩa hau Kahawa West? Kahawa West njikaga gacirio kanini no njikaraga Rũirũ. Andũ magwĩtaga Grace yo hau wendagĩria? Njĩtagwo nyina wa Mwaũra handendagĩria. Wendagĩria hau West handũ hetagwo atĩa? Kamaero Dizineka. Nyina wa Mwaũra nĩ wahotana ciringi milioni 3. Nyina wa Mwaũra wĩ millionaire. Wanania gũcũ niĩ ĩgoro wama wanania rogocũ. Nyina wa Mwaũra
Nĩ ũkũingĩrĩte kwa Rebesa? Nĩ kũingĩrĩte. Nĩ thiaga kuona mũhotani. Na nĩ ngũka gũkuona. Ũgũka Kahawa West nĩgetha andũ metĩkie nĩ irĩagwo. Twĩka nĩ metĩkagia. Koguo ngũkore oro hau Kahawa West. Kamae Road, karibu sana. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Gũra voucher yaku o rĩu kũgerera paybill number 525241, account number wandĩke rĩtwa Inoro na no ciringi 100. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Mutumia ni ukoretwo winyitite ruthia ni tondu wa matarania gwata ni tondu wa kwaga kana ikahinda gaku ka mweri ni karakugia nginya ukarigwo ngikatia inayo mirimu ino ya kugwatanio kimwiriri nega twika nginya warigitwo ndirahona ri ndureke twethe kihonia mathina ma menopause riu nimo turenda kurorerwo na nikyo turakwira uhoro wa urigiti kuria kwa Marie Stops. Aya ni ataramu meguguthurima mamenye thina waku na makurigite. Ni umenyete ati riu muthenya wa aramithi ino turorete ari mweri 10 ni tugakorwo na ataramu kuma kwa Marie Stops. Ndwitikire tukahagaria twi hamwe tuthome ciĩgie mutumia kwimenya kwenda na tweherie mathina. Gwa kahinda ka mĩaka 40 Family Bank makoretwo mũharini wa mbere gũteithĩrĩria a Kenya kĩmbeca mũno makĩria andũ arĩa makoragwo marĩ thĩinĩ wa biacara kũheana ngombo thĩinĩ wa sekta ngũrani ngũrani nĩ tondũ wa gũkũra oro ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra nĩ waikara wega. Na gwa kahinda ka mĩaka 40 ithuĩ ta Family Bank tũgũkorwo twĩ hamwe nawe. Nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM ũmenye maingĩ megiĩ Family Bank magĩkũngũĩra mĩaka 40. Family Bank, benki yako ya biashara. Urati doge thikiriria rwimbo ruu tondu ndurirona kindu gya gucanjamura. Urabatara makiria, urenda kuigua mwago makiria, urenda kuigua arata kumagicanjamuka, urenda kuigua rwimbo rukuingire guinanire na ruo hamwe, urenda kunyita rwimbo ruothe, urenda o gucanjamuka makiria. Mung'aro niguo ugutuaga mu Kenya. Wina Pepsi ya guoko-ini gutire nyota utanginyotora. Gũra voucher yaku o rĩu kũgerera paybill number 525241, account number wandĩke rĩtwa Inoro na no ciringi 100. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Kana rĩo rĩrĩ aire karwĩmbo Njũgũna kari kĩrĩthenirie na tũmahiga no tũkuĩte kuma rũcinĩ. Niĩ ũmũthĩ Njũgũna ndĩraigua itarĩ kuo, ndĩraigua njũrĩtwo nĩ hinya, ndirĩ na mayũ. Ũrorwo nĩ hinya kota iguĩte cia Steam Energy Drink. Ĩyo nĩ ndũĩ. Gĩkĩ nĩ kĩnyuo gĩa kuma Kenafric Beverages Limited. Kĩrakũhe mayũ ũkahota kũruta wĩra no kaigua ũcanjamũkĩte mũno ũkĩruta wĩra. Tanyita gĩkĩ ũkunde wĩigue. Ndakĩigua wega rĩu. Kĩu wakunda gĩtagwo Steam Original. Na nĩ kũrĩ na ingĩ igĩrĩ, Steam Recharge na Steam Power. Ciothe kuma Kenafric Beverages Limited. Na rĩu ngũciruta kũ ici? Icio ndikũhinyeria haha. Nĩ tũcomanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa. Na nginya nĩ ndaikũrũkĩrwo nĩ rwĩmbo rũrĩkũ? Steam Pada, Steam Pada. Rembesha maisha ni itahĩrĩro rĩa mbeca. Tũma ciringi 100 kũrĩ paybill number 525241 wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca oro rĩu. Rembesha maisha ni njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Nĩ ũrĩ wekora pati ĩtarĩ na kĩnyuo ona kĩmwe. Mundu iguaga mboekire no thutha wa maundu macio mothe gutiagaga mundu uramenya maundu. Gutire kindu giukaga wega ta kwina kinyuo kiega ucoke uheo nyama choma mix. Uyu ni mwago mutheri. Kingston Vodka ni triple distilled gukunengereria ikino iria wiriragiria. Kingston Vodka ni kinyuo kiega makiria gia guturehe hamwe. Kingston Vodka, truly Kenyan, truly authentic. Kingston Vodka ndĩkenderio mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Ũnyui wa njohi ũkĩrĩte gĩthimi nĩ ũgwati kũrĩ ũgima waku wa mwĩrĩ.
Rembesha maisha nĩ itaĩrĩro rĩa mbeca. Tũma ciringi 100 kũrĩ paybill number 525241 wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca oro rĩu. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Mũnene nĩ tũthiĩ Raji. Nĩronire mbĩtĩka cia ira. Haiya, we nĩ ũtũmire fairo. Nĩ tũcemanagia na maũndũ maingĩ o mũthenya, no wĩra no nginyagia ũrutwo. Steam Energy Drink ĩkũheaga hinya wa kũrongoreria maũndũ marĩa ũreka. Angĩkorwo nĩ wĩra ũraruta wetereire kwĩrorera mbĩtĩka, ĩtia Steam Energy Drink. Steam Energy Drink, power up, game on. Kwerwo atĩa? Na gũrũ. Wĩtagwo Antonio. Bogwa. Anthony Bogwa. Yes. Anthony Bogwa we mwena ũrĩkũ wa Kenya? Ikuru kũndũ gwĩtagwo Barnabas. Barnabas nĩ Naikuru. Kũu wĩkaga atĩa? Ndutaga wĩra na kaunti. Ũrutaga na kaunti ya Naikuru? Yes. Nĩ ũrĩ warĩa kĩndũ gũkũ kwa Rembesha? Ona ndirarĩa na ndũraga hakĩragia Jeff. Ũmũthĩ nginya ndathiĩ witha rũcinĩ ndamba ndahoya. Ehe. Wahoya rĩ nake Ngai ti mũndũ. Ai madakwĩra Ngai Jesus. Amen. Tabogeithio nĩ nyokabu wa kwanyu Naikuru he ũigue. Anthony. Ngai, hello. Good morning. Good morning mama. Wakĩigwĩka wĩ mũkenu mũno nake Ngai nĩ aigua mũthĩ agũkenie makĩria. Ai ona ngũthikagĩrĩria ndĩ kũmũthikĩria ngũmũthikagĩrĩria. Nĩ tweigua gwaku nyũmba. Imagine. Rĩu we wĩ mũhotani. Thengio. No kĩgethene kuma gwĩtaga rĩtwa rĩa kũnanio atĩa? Kũnanio manjĩtaga governor. Governor. Yes. Congratulations. Thengio. No gethene kũrĩa kaunti ya Naikuru. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Rembesha maisha nĩ itaĩrĩro rĩa mbeca. Tũma ciringi 100 kũrĩ paybill number 525241 wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca oro rĩu. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime ndagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro. Ukira kwa mũthamaki tikuga tĩ ndarĩ hinya, ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ gatarũ-inĩ gaitũ. Ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ gatarũ-inĩ gaitũ. Ukira kwa mũthamaki tikuga tĩ ndarĩ hinya, ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ gatarũ-inĩ gaitũ. Ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ gatarũ-inĩ gaitũ. Neranire nĩtũkĩre tũthiĩ mũrĩmo wa iria, magĩkinya gatagatĩ mũtugo wa mũtũrĩre gũtiagaga ihuhũkanio. Meranire nĩtũkĩre tũthiĩ mũrĩmo wa iria, magĩkinya gatagatĩ mũtugo wa mũtũrĩre gũtiagaga ihuhũkanio. Gũkira kwa mũthamaki tikuga tĩ ndarĩ hinya, ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ gatarũ-inĩ gaitũ. Ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ gatarũ-inĩ gaitũ. Gũkira kwa mũthamaki tikuga tĩ ndarĩ hinya, ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ gatarũ-inĩ gaitũ. Ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ gatarũ-inĩ gaitũ. Magĩkaĩra Petro, magĩkaĩra Johana, Jakubu ndũtũhonokie, no Jesũ wĩakirĩte tu o gatarũ-inĩ kao. Magĩkaĩra Petro, magĩkaĩra Johana,
kubudu tuhonokie no Jesu vyakirite tu ogataro-ini kao gukira kwa muthamaki tikuga tendare hinya undu uria mwega ni ati egataro-ini gaitu undu uria mwega ni ati egataro-ini gukira kwa muthamaki tikuga tendare hinya undu uria mwega ni ati egataro-ini gaitu undu uria mwega ni ati egataro-ini gaitu haria Jesu ahoyagira na nyumbuka getanderi iguru wa ihuhukanio nindirireirie kwambata okirima gacumbiri haria Jesu ahoyagira na nyumbuka getanderi iguru wa ihuhukanio nimenyete gukira kwa muthamaki tikuga tendare hinya undu uria mwega ni ati egataro-ini gaitu undu uria mwega ni ati egataro-ini gaitu gukira kwa muthamaki tikuga tendare hinya undu uria mwega ni ati egataro-ini gaitu undu uria mwega ni ati egataro-ini gaitu mundu kaira mwathani andu athi matingihota no marege gugwitika nowe Jesu akirite muturire-ini waku mundu kaira mwathani andu athi matingihota no marege gugwitika nowe Jesu akirite muturire-ini waku gukira kwa muthamaki tikuga tendare hinya undu uria mwega ni ati egataro-ini gaitu undu uria mwega ni ati egataro-ini gaitu gukira kwa muthamaki tikuga tendare hinya undu uria mwega ni ati egataro-ini gaitu undu uria mwega ni ati egataro-ini gaitu gukira kwa muthamaki tikuga tendare hinya undu uria mwega ni ati egataro-ini gaitu undu uria mwega ni ati egataro-ini gaitu gukira kwa muthamaki tikuga tendare hinya undu uria mwega ni ati egataro-ini gaitu undu uria mwega ni ati egataro-ini gaitu Uhoro waku Joyfrey ni kwega muno ndirenda muthuri wetagwo Joyfrey maritwa maku mothe bwana Joyfrey na ndire na kauru nditagwo Joyfrey Mwangi Maina ukoragwo ku Gatanga na ni ndire na kauru ndirakwira thimu kuma kwa Inoro kanitha wake muri na nderwo muthuri ugwetwo Joyfrey Mwangi ni athikire na niwe wahotana 1.5 million Kenya shillings ni wega muno ni riu bwana Joyfrey ri kirathimwo na wagithi kanitha-ini ucokie ngatho na ugeithanie kigoro Gatanga nikumageithia thengio bwana Joyfrey thengio muno asante sana gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199 gũra voucher yaku o rĩu kũgerera paybill number 525241 account number wandĩke rĩtwa Inoro na no ciringi 100 gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199 Inoro mũikari wa Murang'a na matũra marĩa marigicĩirie ceceni ya Inoro FM rĩu tũrĩ o hau hanyuja Murang'a Town to Benson Mugo Building kũrigania na United Circle Hospital Road ũkwaranĩria na Cecilia namba yake ya thimũ nĩ 0724614507 kana Martha namba yake ya thimũ nĩ 0721601550 Inoro ceceni hakuhĩ nawe wabateire maini
oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro shesheni hakuhe nawe mũikari wa Nakuru na matũra marĩa marigicĩirie wĩ mũnyiti ũgeni mũciĩ wa Tuginotana Inoro FM ũngĩenda kwanĩrithia kĩmenyithia o gĩothe ũka wabici itũ Nakuru Town Muthaiga Complex ground floor room 1 Padit Neru Road tuhũrĩre thimũ 051 221 3922 kana 0722 391 256 warie na mwaka mũikari wa Nakuru karĩbũ mũciĩ ũyũ wa Tuginotana Inoro shesheni hakuhe nawe Rũgendo rũrũmanĩrwo thĩna ĩragĩra rungu rwa mathĩna
We mwega? Mwega. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Ngwendaga kwaria na Grace. Ndiena gĩũguo nawe. Atigana nani. Atĩrĩrĩ Grace. Iguo Grace. Ona ndĩretikia. Ndĩrakũigua radio-inĩ. Nyambe ngũgeithie wĩ mwega. Wĩ mwega. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩkae. Grace wĩkaga atĩa hau Kahawa West? Kahawa West ndikaga gacirio kanini no ndikaga Rũirũ. Andũ magwĩtaga Grace yo hau wendagĩria. Njĩtagwo nyina wa Mwaũra handendagĩria. Wendagĩria hau West handũ hetagwo atĩa? Kamaero Dizineka. Nyina wa Mwaũra nĩ wahotana ciringi milioni 3. Yai, hapa ndĩretikia. Nie, alo? Nyina wa Mwaũra? Alo, yeah? We millionaire. Yai wanania goso. Nie, igoro ama. Yai wanania goso. Nyina wa Mwaũra? Nĩ ũkũingĩrĩte kware mbeca? Nĩ kũingĩrĩte. Nĩ thiaga kuona mũhotani. Na nĩ ngũka gũkuona. Ũgũka Kahawa West nĩgetha andũ metĩkie nĩgire yagwo. Twĩka nĩ metĩkagia. Koguo ngũkore oro hau Kahawa West. Kamaero, karibu sana. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Mweke waku wa kwĩhotanĩra mbeca thĩinĩ wa Rembesha maisha ũrĩ oho gũra vocha ya kũrwo rĩu kũgerera M-Pesa paybill number 525241 account nĩ kiugo Inoro na vocha no ciringi 100 tu wĩhotanĩre mbeca ica ikuhĩ. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Mũikari wa Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie wĩ mũnyiti ũgeni mũciĩ wotũginotana Inoro FM ũngĩenda gũtũrehera kĩmenyithia gĩaku kana ndũmĩrĩri ya wonjoria tũcerere wabici citũ nyũmba ya Logonot Place gorofa ya kana barabara ya Kijabe Street thimũ nĩ 020331663 kana 02022180044. Karibu mushuyu wotuginotana Inoro wabateire maini woikuruke mekuruini ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro, shesheni hakuhe nawe.
Muikari wa Nyahururu na matora maria marigiceirie we munyiti ogeni muciĩ wa Tuginotana ungienda kwanĩrithia kimenyithia o giothe ukawa wabici itu Lex Communication Service iria Nyandarua House direct opposite Baron Hotel Nyahururu Town na kurigania na Clean Shelf Supermarket. Hũra thimũ 0720842210 warie na Alex. Shesheni hakuhe nawe. Onoro ne inoro ohege Shesheni ya ondoire wito Onamburo kairete inoro noyo era sinamohu Nakae moge nemutare Inoro FM Inoro hwaine. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kũmũrĩkwo anyiti itemi makĩenda rũnyorothwo atongoria kũria barabara ya Rironi Mau Summit ĩthondekwo nĩguo ĩnine mĩtino na ministry ya gĩthomo kũrio ĩgathĩke mĩako ya kũnyitĩrĩra arutwo arĩa maraingĩra university. Can we have Honorable Mbadi here tomorrow, Honorable Speaker, with due respect? I'll direct the majority leader to search for and find the Honorable Mbadi and deliver him to the house at 2:30 tomorrow. Ikiwa tunatoa watu mpaka wako ICU kutoka kwa vitanda vao, wewe ni nani ambaye kwamba una afya yako usitoke? Hii Rironi Mau Summit sababu imesemwa mara mingi. Tunataka hiyo barabara ipanuliwe. Ningetaka kukufika lakini tumekuwa na matatizo ya huyu Kasongo akitutumia wakora tukienda mazishi, tukienda kanisani. Ni mathaa mangĩ mega ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro kũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 4. Fidelis Wang'ang'a. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rũkoretwo rũgũmĩirwo nĩ mathĩngĩthĩ nĩ kumana na mĩgomo ya mahinda kwa mahinda ya aruti wĩra, wagi wa indo cia ũrigitani gatagatĩ ka mathĩna mangĩ. Ona ikinya rĩa thirikari ya Amerika kweheria ũteithio rũhonge-inĩ rũrũ kũhĩtũkĩra rũhonge rwa USAID no igutha rĩngĩ rĩtũngĩte rũhonge rũrũ na rĩu anyiti itemi marenda thirikari ĩnyorothe rũhonge rũrũ ũhoro ũrĩa wĩyumĩrĩtie rĩrĩ Kenya nyitanĩire na thĩ yothe kiumia-inĩ gĩkĩ gĩa gwĩcũrania ciĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Sam Njuguna agĩtwambĩrĩria na riboti ĩno. Rĩrĩ thĩ yothe ĩrecũranagia ciĩgiĩ mũthĩ wa ũgima wa mwĩrĩ, bũrũri wa Kenya nĩwonekanĩte gũtebeba thabarĩ-inĩ ya kũgacĩrithia motungata maya. Anyiti itemi makiuga ũnyihu wa kĩgĩna, aruti a wĩra oro hamwe na indo cia bata cia motungata maya nĩ mamwe ma mathĩngĩthĩ magũmĩire rũhonge rũrũ. Desmond Wafula nĩ abitha rũhonge-inĩ rwa ũrigitani. Hatuna waajiriwa ambao wanatosha na wenye wako bado ni wachache, lakini wanakumbwa na changamoto mingi zaidi, na pia ukiangalia vitu kama vifaa vya hospitali ama vya hudumu za afya haziko hizo za quality standard kwa sababu ya vitu kama hizo priority allocation ya budget. Ikinya rĩa bũrũri wa Amerika kũhotomia ũteithio wa kĩmbeca rungu rwa mũbango wa USAID gũkĩonekana na gũthingithia itacũkia rĩa bũrũri wa Kenya kwĩtana na virus ya HIV, kũrĩa ningĩ itacũkia rĩa bũrũri gwĩkĩranĩra ngirimiti ĩgiĩ thũgũrĩ ya mĩthaiga na mabũrũri ma Kĩarabu ma UAE rĩgĩtanywo kuongerera thogora wa ũrigitani gũkũ bũrũri-inĩ. Edgar Odari nĩ abitha mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Econews. Kuna vipengele katika mkataba huo ambao vitafanya yale mashirika ambayo yanauza madawa kujaribu kutumia vipengele hivi kufanya madawa yawe ghali mno. Thirikari ĩgĩthingatwo gũkuruhania anyiti itemi othe thĩinĩ wa rũhonge rũrũ muoroto-inĩ wa kũrũgacĩrithia. Ithuĩ nĩ tũroria thirikari ĩtuĩke serious this time round, tweherie self interest, tukorwo tuorerekereirie kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Shida yetu kama Kenya sio ati hatuna hela ama tuko na hela nyingi na tuzitumii vizuri, ni zile mipango ama priorities, setting our priorities right, kuweka mipango yetu sawa sawa na kujua ni nini muhimu. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ mahinda kwa mahinda ĩkoretwo ĩkĩrĩra mũingĩ nĩ ĩgacĩrithĩtie mũtaratara wa motungata ma ũrigitani, ĩgĩthingata a Kenya othe kũnyitanĩra na anyiti itemi othe thĩinĩ wa kũgacĩrithia motungata maya. Mary Muthoni nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ. Na primary health care nĩ kuga atĩ thibitarĩ ino ona iria inyitĩrĩrĩtwo nĩ kanitha atĩ thirikari no ĩbotage kũmatethereria na mbeca iria irauma na igũrũ igoka gũtethereria the local dispensaries na thibitarĩ icio cingĩ. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam
Njuguna. Ihinda-inĩ rĩu thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere na kũũrio yarĩre mĩtaratara ya gũtigĩrĩra namba ya ikuũ cia atumia makĩheo ciana nĩ yacoka thĩ. Nĩ rĩtana rĩa nyiti itemi rĩrĩ Kenya ĩthiĩte na mbere na kwarĩra mĩtaratara ya kũgeria kũgacĩrithia rũhonge rũrũ ta ũrĩa Wacuka wa Kĩarie aratarĩria. O mwaka tarĩki 7 mweri-inĩ wa kana thĩ yothe ĩkũngũagĩra mũthĩ wa ũgima wa mwĩrĩ, na mwaka-inĩ ũyũ wa 2025 muoroto mũnene wa mũthenya ũyũ ũrarongoreirie ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ ciana, thirikari ikĩũrio kwarĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra nĩ yanyihia ikuũ cia ciana na mũno cia gũciarwo. Gũkũ bũrũri-inĩ namba ya ikuũ ici nĩ ĩthiĩte na mbere na kũnyiha o kuma mwaka-inĩ wa 1998. The current estimate on maternal mortality, and this is the number of mothers that die within a period out of every 100,000 deliveries that was done in 2019. Thirikari ya Kajiado ica ikuhĩ nĩ irarugũririe ambulance cia kĩrĩu iria iranyagirio matũũra-inĩ kũrĩa kũrĩ na ũritũ wa gũkinya mathibitarĩ-inĩ na ihenya, na haha atumia manyitwo nĩ bata wa hi na hi marĩtangĩkagĩrwo ho mbere ya makinyĩtio thibitarĩ-inĩ, ndeto ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũnyihia namba ya ikuũ ici. Tulikuwa tunapoteza watu kwa sababu tunakosa means ya kutoka. Sasa osi yetu haikuwa na hiyo ambulance, hatukuwa tunajua, itabidi tungojee au tukodi gari ya kibinafsi. Kukuja huku ilikuwa ni changamoto, lakini sasa imefikia wakati pia Mungu wetu amesikia kilio chetu, na sasa tuko naye hapa na inaweza tusaidia na inatusaidia kwa njia mingi sana. Mogarũrũku marĩa maronekire ica ikuhĩ kuma kũrĩ thirikari ya Rũraya, wagi wa ũteithio wa ndawa cia ARVs ũraigire a Kenya matanyihĩire milioni 1.4 hatĩka-inĩ, ndeto ĩrĩa ĩrarurumũrire ndereti ya bata wa kũgĩa na mĩtaratara mĩandandũku ya kũhũra njeki rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. And be able to map out and look at the impact. This will come up with a concrete way forward in terms of interventions. Ona thengia wa maya mothe, bũrũri wa Kenya ũthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ mathĩna ma mĩrimũ ta ya kansa, mũrimũ wa cukari, gatagatĩ-inĩ ka mĩrimũ ĩngĩ na ĩrĩa ikuruhanagio na mĩikarĩre. Oho mũrimũ wa mũkingo, mũrimũ wa meciria na mĩrimũ ĩrĩa ĩcũngagĩrĩrio nĩ gĩko no ithiĩte na mbere na kũgũmĩra Kenya. Maya mothe makĩritũha makĩria kumana na mogarũrũku mũtaratara-inĩ wa marĩhi ma thibitarĩ, mũtaratara wa SHA ũgĩthiĩ na mbere na gũtetia Kenya aingĩ, na oho mũgomo wa arigitani gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Tumehudumia watu wengi, lakini SHA kulipa ni changamoto kwa sababu wanachelewesha ama saa nyingine hata hatujui chenye inaendelea. Kwa hivyo SHA ni kitu ambayo inatupatia changamoto sana kwa sababu tunahudumia mgonjwa lakini malipo inakuwa changamoto. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Ũteti wa bũrũri ũkoretwo wakĩrĩirie mũno mĩaka 2.5 mbere ya ithurano nene cia mwaka wa 2027, na ateti amwe rĩu mekorete hatĩka-inĩ magĩthonjerwo nĩ mũingĩ kĩng'ang'a-inĩ. Yathani Kamau nĩ araikia kabirũ ndeto ya kĩrĩa gĩtũmĩte mũingĩ ũkorwo na matũkũya. Ũrugarĩ wa kĩũteti nĩ wambĩrĩirie kũgũmĩra atongoria athure mĩaka 2.5 thutha wa kũingĩra wabici. Ikundi cia mũingĩ ikoretwo ikĩina nyĩmbo cia gũkĩrĩra atongoria a kĩũteti kũrĩa thikũ nini hetũku kĩharo-inĩ gĩa mathako gĩa Kisii kũrĩa Raila Odinga mũtongoria wa kĩama kĩa ODM ekinyĩtie, ona ningĩ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo. Ndeto ta ĩno nĩ yumĩrĩirie kiumia kĩhetũku hĩndĩ icera rĩa President Ruto gĩtaro-inĩ gĩa Kĩrĩma. Nani aliwafundisha kupigia watu makelele? Basi makelele sasa itoshe hapo. Kũringana na mũtaramu wa maũndũ megiĩ ũtongoria Professor Peter Kagwanja, augĩte marakara ma mũingĩ kuona ta matiganĩirio nĩ atongoria arĩa mathurire nĩ ũndũ ũcio ũngĩire atongoria kugĩrĩrio. Atongoria a Kĩrĩma maroigĩrĩrio nĩ mũingĩ tondũ matirĩ hamwe na mũingĩ, na tũmenye mũingĩ warakarire mbere ya Gachagua kweherio thirikari-inĩ. Ũguo Gachagua kweherio thirikari-inĩ nĩ kĩronda gĩa kerĩ. Andũ a Kĩrĩma hĩndĩ ya mũnene wa bũrũri arokire nĩ maramũheire gĩtĩo, matinamugĩrĩria na matineka maũndũ matagĩrĩirwo gwĩkwo. No ũtongoria ũrĩa wao merurĩire nĩ maraugĩrĩirie, nĩ kuonania atĩ nĩ manogete, na hau ngwĩciria nĩho twagĩrĩirwo gwĩkĩra. Mũtongoria wa bunge la Mwananchi Frank Awino hamwe na mũthatharia wa maũndũ megiĩ ũteti Mesha Kodede magũte ikinya rĩa atongoria a kĩũteti gũcokereria kambĩni matahingĩtie maũndũ marĩa merĩire mũingĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa marakarĩtie mũingĩ. President William Samoei Ruto saizi ako juu ya gari
wakifanya kampeni. Sisi hapa chini wa Kenya tunalia unga, tunalia kwenda shule, tunalia health na tunalia education. President ataifanyia wa Kenya kazi lini, ili hali ile masaa yenye anafaa kuwa akifanyia wa Kenya kazi na wenzake wakifanyia wa Kenya kazi wako busy wakifanya kampeni. Patia wananchi hopes ambazo ziko juu sana, alafu sasa wanapoingia ofisi pengine haionekani kwamba yale ambayo waliweza kupromise yatatimika hata halfway. Profesa Kagwanja gwete no nginya atongoria kiuteti macoke magomano-inĩ ma njĩra na gũtungatĩra mũingĩ. Andũ nĩ maroria ũtongoria ũgarũrũke, na ũtongoria ũgarũrũke na njĩra ya kwambĩrĩria kũmatungatĩra, ũtongoria ũgarũrũke na njĩra ya kwaria ũma, ũtongoria ũgarũrũke na kwenda na gũthikĩrĩria mũraia tondũ nĩwe mwene thirikari na nĩwe mwene bũrũri. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Tuthie kaunti-inĩ ya Naikuru na andũ 6 a family imwe arĩa nĩ gatagati ka andũ 7 arĩa makwĩrire mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Maĩ Mahiũ nĩ mathikirwo ũmũthĩ. Nĩ igongona-inĩ rĩa kĩeha rĩrĩa riuma itũra-inĩ rĩa Eburu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru. Igongona rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ mũingĩ na atongoria na andũ a family aikari gwata atongoria rĩu marathingata thirikari kũhĩka wararamia wa barabara nene ya kuma Rironi kaunti-inĩ ya Kiambu nginyagia Mau Summit kaunti-inĩ ya Naikuru kuona ĩkoretwo ĩngunderu noguo gũcũngĩrĩra mĩtino ya barabara. Robert Wamaina nĩ egwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩu na tũherehera riboti ĩno. Kĩeha na maithori nĩcio ciĩhĩrĩirie igongona-inĩ rĩrĩ rĩa mathiko itũra-inĩ rĩa Eburu. Kadhi, we never got a chance to bid you goodbye because none of us would have thought you would leave us this soon. We will always remember the way you used to jump inside of a spider and the way you danced to good music. Mathandũkũ matandatũ ma andũ a family ĩmwe makĩerekerio mbĩrĩra-inĩ thutha wao gũkuĩra mũtino-inĩ wa barabara. Atandatũ aya makuire hamwe na mwana ũngĩ wa mũruti wao wa wĩra. Mtoto wetu Francis, Peter, George, Kadhi, Vitalik na Waithera kwa kupoteza maisha yao. Mimi nataka kwa wazazi na kwa jamii na kwa kila mtu nataka niseme pole kwa niaba yangu na Pastor Dorcas na watoto wetu. Tunahuzunika na ninyi, tunalia na nyinyi. Gutire ciugo tungiuga cia kuigana cia kuumirirĩa family ĩno. Kĩrĩa tũngĩka nĩ kũmahoera Mungu aguze roho zao. Twĩtĩkĩre ũguo kũhana atĩ ũguo nĩguo gũthire, twĩyũmĩrĩrie na tũũmĩrĩrie family ĩno. Mwaria thutha wonge makĩruta thirikari mahĩtia kumana na gwĩkururia kwa wararamia wa barabara ya kuma Nairobi gũikũrũka mũciĩ-inĩ wa Naikuru ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ gĩthĩnjĩro kĩa andũ. Ngojea serikali na imesema inataka kupanua hii barabara kutoka Rironi mpaka Mau Summit. Kama hii barabara inapanuliwa, sisi tutashukuru Mungu kwa sababu accident nyingi ni za head on collision na mnajua what happened kwa hii ajali ambayo imetugonga Bishop, na najua imeguziwa hiyo barabara hapa kidogo. Ile tutaambia serikali hii Rironi Mau Summit, sababu imesemwa mara mingi, tunataka hiyo barabara ipanuliwe ndio watu wawache kuovertake gari wanagongana wakiovertake. Hiyo barabara ndio itasaidia upande huu, sababu barabara ni kidogo, magari ni mengi. Barabara Rais Uhuru Kenyatta alikuwa amemalizana nayo, alikuwa amepata contractor, wakakubaliana ilikuwa ianzie September 2021 kabla ya uchaguzi, lakini wakati uchaguzi ilikuja ilikuwa walikansel hiyo tenda. Hakuna sababu tulipewa. Anyitite migorani ũmenyereri-inĩ wa barabara nao makiuga ungumania na ũthayo wa thirikari gũthingatithia mawatho nĩguo thĩna mũnene ũrĩa ũthinĩkanĩtie mũingĩ ũgwati-inĩ wa mĩtino. Policy cia barabara citũ nĩ nyingĩ mũno. Thirikari no nginya embrace digital element on our roads. Akorwo nĩ kamera rĩu ũkiuma Kĩnungiri ũikũrũkĩte ũguo rĩ gũtirĩ ndereba ekĩragia hite. Akorwo nĩ njĩra ĩyo mũthiagĩra nĩkĩ tondũ twĩna kamera rekete tũitige gũtindaga ikiarĩrĩrio. Kenya tuko na sheria nyingi lakini hakuna mtu wa kuenforce. Wakiingia pale ni pesa tu. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Eburu gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Girigiri thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Inooro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ mathomo nĩ thingatĩte ministry ya gĩthomo gũtigĩrĩra kũrĩ na mĩako ya kũigana ya kũhũthĩka nĩ arutwo arĩa maraingĩra mathukuru-inĩ ma mathomo ma igũrũ ũndũ ũmwe na mathukuru ma kwĩruta kothi cia moko. Nĩ itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ arutwo arĩa maraingĩra mathukuru-inĩ maya matinakorwo na ũritũ wothe mathomo-inĩ mao, na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno mũmbunge wa gĩcigo gĩa Tinderet Julius Meli
augite namba ya arutwo aria maraingira mathukuru-ini maya ni ongererekete makiria noguo hari bata marumbuyo ekwaragia hindi icera ria kamiti no university-ini ya Eldoret. As we speak, the population has increased. There is need for construction of classrooms, lecture theaters, workshops, and all this. That's why this committee is doing fact finding. Areas where there is need, like the library, the 2,000 capacity library here, needs to be fast tracked and be finished on time, so that we can actually solve that particular issue. We also have auditoriums. We also have the issue of trainers. Last year, the government recruited 2,000. Here we have a shortage of 126 trainers who are employed by BOM. So we want to go these fact findings. Na ripoti iyo niwe gututirihira mohoro maitu ma muthenya wa umuthi gacokia ngatho nyingi makuriwe ni undu wa gwitikira gutindania na metha ya mohoro muthenya uri wothe wona mwathani atukinyaniria no tukagomana muthenya wa rucio ndukigie no tukomwega ugithie na mbere na gututhikiriria jetagwo Fidelis Wang'ang'a Inoro hwaine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Murimi mugi ni uri omenyaga ati mugunda wake ni arigio ni tutambi ni ekwenda kurua na ria yona mirimu iri nyitaga mimera nikio riu turenda gugukundia cia Motuchem Enterprises Limited aria ni athondeki dawa cia urimi ta Fire All, High Reach, Canon na Ngumi. Ndureke tugukundagie ici o rucini tukihagaria urimi wina umithio na Motuchem Enterprises Limited. Hari mwikire witu wa maundu ni twitungumanagia muno o nginya tukaga mathaa ma guthie gwika shopping. Ona ti gwitungumania miturire turatura ituraga ihenya-ini ta riu ithue ndiraingiria nyumba ngithie kuhagira irio gutire maguta. Horera riu tondu Kafu riu ni makureheire application o ya gwitia kiria giothe urabatara wi hari uri muikari wa Ruiru, muikari wa Kena na kuria kurigiceirie. Reke twarie ciegie Kafu o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Iga list yaku ya shopping tayari tuguteithiriria ria ukuhuthia shopping yaku. Ini uri wona mundu akite nyumba njega no gwakinya ni kugita mabati make makambia kunuka ona kuhana ta marathiririkira rangi. Ini tondu mundu ucio ndoi thiri ati mabati ni Mabati Rolling Mills. Aya ni athondeki njorua a mabati na makoragwo makirora quality kumenya ciegie MRM. Nyitanira na ithuĩ o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Wagacuguna nike wandokera rucini o munene hena cabaci wirigite guka nacio iwanjirite ni cia mutu uriku atiriri we worio cabaci koterega kunyua curu ndiraheire aciro haha maramaka ati ucuru wakiorio ucuru gwakwa mundu gwitwo Wangari atangikiria ngime tiga ya mutu wa soko ati soko kuria gwa Capwell Industries mathondekaga mitui itiganite wa cabaci wa ngima wa ucuru tuo soko nigetha umenye ici nigetha nayo tware thiri gwaku ri rucini kuma kiroko tukihagaria o muthenya wa mambere nginya Friday ri reke ngukundia ici cia soko mutu ni soko more than just a meal ni soko more than just a meal mutu ni soko. Smarter Bundle ne eiganite. Wena Airtel Smarter Bundle wewe sawa. Waruta besha kuma kwa agent wa Airtel ona kana urehe kugerera paybill uracokerio gicunje kia igana kwa igana kia besha iria wahuthira kuruta besha ona kana gutuma. Riria uratuma kuma bengi-ini yaku nginyagia Airtel Money uracokerio besha iria wahuthira gutuma igana kwa igana. Twika Smarter Bundle ne eiganite. Amukira 30 GB o mweri ndagika 400 cia kwaria kuri networks iria ingi ukahura thimu kuma Airtel nginyagia Airtel hatari marihi no gacokerio gicunje kia igana kwa igana kia mbeca iria wahuthira kuruta kana gutuma mbeca na Airtel Money hari o ciringi 1000. Smarter Bundles ni ciganite kuhura thimu ku browse go chat na Airtel Money hura *544# o riu. Airtel, a reason to imagine. Mawatho na mitaratara kuhuthika.
kwina mwihoko kuri we ukoretwo githinio ni mirimo ya matu, maitho, mumero na maniuru niyo ENT. Shiri Jane Youth League ni turagwitira uthurimi na urigitani wa mweri wa kana mwaka uyu tari marihita u tariki 5 ni Michuki Technical Training Institute na Kagema High School, na gutariki 6 ni Dandora Primary School Dandora guku Nairobi, na gutariki 7 nginyagia tariki 12 ni cukuru-ini wa Chania Girls High School Thika hakuhi na thibitari wa Naidu Hospital, kuria arwaru aria mangibatara urigiti wa guthinjwo magathinjwo hatari marihi. Ni ugekinya urigitwo ni marigitari megato kuma bururi-ini wa India. The Shafri Eye and ENT Camp irugamirirwo ni Shiri Jane Youth League unyitaniri-ini na ceceni hakuhi nawe Inooro FM. Ni ugoko urigitwo. Jogona Ojogona karwimbo atiriri ni ndinageni kuria gwakwa ni marite na matire maracanjamuka tajire ni kingi mahe macanjamuke wega manengere Kingston Vodka iyo ni iriku giki ni kinyuo githondekeirwo guku Kenya ni undu wa Kenya no menye ni triple distill haya ni mahete kanyama choma kanyama ni marite ndurona nio marecinira kuria ine ndogo hatikiri kindu kingi mabataire tiga Kingston Vodka no korona Kingston Vodka guku gwaku ndigetio kanuthu muthuri ndukire nyambe thie nayo gaka ndohutia riu nie nguruta ku nitucomanio hwaini tugicwacwa chonjo. Riu ndugetikira guikara wi munyotu ringi yuka nduka-ini igukuhiriirie wigurire soda ina mucamo mwega ya Pepsi, Mirinda kana Mountain Dew wa thogora urabacirira muhuko waku. Riria muhurukite na arata mugikungwira kana ugithie mihango-ini yaku ya o muthenya, tigirira ni wekuira chupa yaku ya soda ya Pepsi wikare ucanjamukite. Kwina Mirinda Fruity, Orange, Lemon, Green Apple na Pineapple. Niguo taukira ucicie soda ya Pepsi nyitanira na Inooro FM tafarira-ini ya hagaria na showa o muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano. Reke tuikare tucanjamukite tugikunda soda cia Pepsi. Murimi Eurochem mena Jerusalem 17 ino ni folio fertilizer ina NPK ya 17 Jerusalem 17 iheaga mimera tuirio twega ikahota guciara. Oho mena Caretaker Duo ino ni fungicide tukanitio dawa igiri. Caretaker Duo igitagira na ikahonia powderly, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena dawa jeru itagwo Matrina PE ino ni dawa organic ya kuraga tugunyu tuothe ta red spider mite, thrips, aphids, gigi na caterpillars. Matrina PE ni othibo ya kuraga tugunyu tuothe na matumbe matuo. Makiria mena Tinga 380 SC ino ni herbicide ya kurimira mbembe cimerete necinagaria riothe. Murimi Tinga 380 SC niguo banga wa kurimira mbembe ciaku. Oho mena Edmond Gold ino ni sticker kana spreader. Kumenya cia Eurochem tucemanio hwaini tugicwacwa. Ni uriwe kurapatite na kinyuo ona kimwe. Mundu iguaga mboekire no thutha wa Mama
wambateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe wambateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro ceceni hakuhĩ nawe wambateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe mũrĩmi Urochem Weedless ĩno nĩ ndawa ya gũcina ria rĩothe hatarĩ gũcagũra hũthĩra Othingunoreri ũrĩa ũkoragwo naguo ingĩwĩciria mũno nĩ ũnyinainagia mĩkĩre ya maũndũ yaku nĩ ya mwanya tiganu wakwa nawe no ta thĩ na igũrũ gĩothe Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthuurĩire ngaige cingĩgwetwo ona itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩ we tũrĩa ngengehoragĩra nyono-inĩ cia nyina gĩothe Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthuurĩire ngaige cingĩgwetwo ona itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩ we tũrĩa ngengehoragĩra nyono-inĩ cia nyina ngwenda kũhana tawe hĩndĩ ya umithio ona hĩndĩ ya wagio tuĩke Ngai wakwa nĩguo ingĩtingiara ũnjianjiorie nĩguo tũtwaranage itarĩ no cuke Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthuurĩire ngaige cingĩgwetwo ona itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩ we tũrĩa ngengehoragĩra nyono-inĩ cia nyina gĩothe Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthuurĩire ngaige cingĩgwetwo ona itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩ we tũrĩa ngengehoragĩra nyono-inĩ cia nyina angĩkorwo igai rĩa mawega makwa ningũkĩrĩgwatĩra hĩndĩ ĩno ndĩ thĩno nĩngũthũra waganu na maciaro maguo tondũ marigĩrĩrio na ruo na thĩna Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthuurĩire ngaige cingĩgwetwo ona itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩ we tũrĩa ngengehoragĩra nyono-inĩ cia nyina gĩothe Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthuurĩire ngaige cingĩgwetwo ona itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩ we tũrĩa ngengehoragĩra nyono-inĩ cia nyina ihoya rĩakwa kũiganagĩra harĩ we Ngai kũrĩ hĩndĩ nyonaga wanduga no tugi ngĩciria ngũthĩnjĩre nĩguo
ngacoka ngataũkwo icio ti cio irio ciaku kĩrĩa gĩkũinainagia nĩ ũthingu na ũtheru Yũĩ Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthurĩire Ngai gĩcinge gwetwo ona itiguaga Ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩ we tũrĩa ngĩngĩoragĩra nyono-inĩ cia nyina Yũĩ Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthurĩire Ngai gĩcinge gwetwo ona itiguaga Ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩ we tũrĩa ngĩngĩoragĩra nyono-inĩ cia nyina Yũĩ Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthurĩire Ngai gĩcinge gwetwo ona itiguaga Ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩ we tũrĩa ngĩngĩoragĩra nyono-inĩ cia nyina Ĩni nĩ rwĩmbo rwega rwa mũthuri mũrata wakwa etagwo Paul Waiganjo Ngai wa mwanya tũmaũndũ ũnini ũranga ũreka nĩ rĩhĩ ũhoro tũmaũndũ ũnini ũranga ũrekeka kũrĩa mwena wa Karau nĩ ainaga Paul Waiganjo nĩ mũini nĩ mũhunjia mũini nĩ mũhunjia endagia mĩgũnda ndĩmuonaga mena Kamau ga Kang'ethe kũrĩa akĩanĩrĩra akĩnjĩra akĩgeithia andũ a kũrĩa mwena wa Ngorika andĩkĩmere mbura yoira makĩhande kũrĩa mwena wa Rũiĩ Kanjuĩrĩ Mĩrangi-inĩ Kaimbaga Tiga Kaimbaga nĩkuo kumĩte nginya JJ na Karau yothe handũ ya rũma andũ makĩhande tondũ mbura nao nĩ yakiura thengi mũno mũini ti wanjĩrire ngauga atĩ mũini na mũtongoria mũthuri ti Paul Waiganjo tuna maũndũ maingĩ ũmũthĩ tũgũkorwo twĩnamo mbere itanakĩambĩrĩria pole sana kũrĩ family ya Frederick Mwangi Machira ũcio nĩ arĩkĩtie kũhurũka pole sana Frederick Mwangi Machira wa kũrĩa mwena wa Kĩmahũri na mwĩrĩ ũgakĩrutwo kũrĩa Tumutumu Hospital mũthenya wa kana mweri 10 2025 thutha mathiko magĩkorwo kũrĩa Kĩmahũri itũra rĩa Gĩtũbũrũrũ akorwo ndinahĩtia mathiko magĩkorwo kũrĩa mwena wa Gĩtũbũrũrũ nĩ tũkiuma na PS mũthuri ti Alex Wachira wa Toto na maũndũ maingĩ tũgĩkĩaririe rĩu nĩ akĩnjiguithirie kĩrĩa gĩtũmaga mbiu yakwa ĩkorwo rĩmwe ĩtekũringana ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ngĩkĩiguire ũrĩa gũthiaga rwĩmbo ngũhoetwo haha ndanathiĩ kũrĩ mũthuri wĩtagwo rwĩmbo rwĩ haha na mũthuri ti ngoro no gũkorwo akĩrwetha haha harĩ andĩki a mohoro ngoretwo maumaga thutha o kahoro haha tondũ ũranyona tondũ nĩ mbeũ njĩthĩ makoragwo nĩ tũgũkorwo tũkĩaria na mũthuri ti Njathi wa Kabũĩ tũgũkorwo tũkĩaria nake na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa North Carolina kũrĩa mwena wa US nĩkĩ ambe njeherere ndimũrora gaciaca cia bũrũri rĩmwe ũguo gaciroro ngona ngadi kwenda gũtarwo mũno nacio to mũthĩ ngehera hanini Njenga wa Japan nĩ njũĩ nĩ wagĩtũthikĩrĩria tondũ no nĩ debate ũrendaga tũtarĩrie na Njathi wa Kabũĩ the world new order nĩ maũndũ marĩkũ marathiĩ na mbere rĩu koguo mũthenya wa mũthĩ wĩ wa eri Tuesday mweri 8 tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ matiganĩte the world new order
kuria andu aria mara import indo uguo na ni kurikana hindi dola ya 160 170 uguo njoko uguo riu Trump administration imposes extra tariffs imwikirwo ni 10 ngikwaja umuthi ngwiciria wakondia hitia ikirire China igana kwa igana nayo China yakiuga ati igo counterfeit indo cia kuo igana kwa igana no tugukiona na uhoro wigi guthukania then kuria andu aria merirageria muno guthia America muno wa Kenya na ni wega kwiraga andu Asia kana kwarafu ti America ti Ruraya na kuria nja no thima Europe uguo na America. Kogo President Donald Trump niekirire kirore executive order akiabolish dual citizen. Dual citizen atiriri urera wikata jagatha we America na we Kenya. We America we Uganda, we America riu Trump arauga ni guthura kana gutuika American citizen kana sha. Udugituko tukirora ni Russia versus Ukraine bara no ragethie na mbere na ni ta China ona wetonyerire bara eno. Ni toko tukirora horo igi stock market ni reketie kugwa decline the ino Wall Street. Turore horo igi update cia bara cia Syria. Turore horo igi Gaza na West Bank takeover. Ni gitoke turore bara ya Yemen. Hei mundu citagwo Houthis. Dio kana moya andu acio ka mutike moya cio no. Tukoro tukiarĩrĩria maundu kahinda gatari haratu na muthuriti Njathi wa Kabue umuthi tukithama thama riu cia zaire cio ko ni cia tinda nyingi icio ngwiciria ngenda guciaria rucio kimuri riu umuthi icio hata hiyo ni sasa ni yenu kitombe twarie the world new order kiria giatuma ni tondu hihi aekorwo na nenyonire kaundu gekugwetetwo ni gatheti the business gatheti ya business nekugite CBK faces pressure over US tariff currency manipulation claims. Maundu ma Trump aragwetari hihi hari andu aria muno marenda ko import tari kwa muhiano hena muthu turagia nake ugera gukigura tari uringi njega twaragagia nake tumitaga njega wa Japan njega murata ko tauturanagia ungikorwo ni wa import gari kuma ta Japan kwa njira hihi ndenda kuria Njathi akorwo hino enda kugura ta kindu kuma na nja na nikirahutania na dola ni kuga atia ni ugura riu hihi mweri utanathira akorwo hihi tariffs ici cia muthuriti Trump ni gikorwo igikirirwo mukade kiutithio wira kugo macio maundu yona efa urwaiga njoka haha thikiriria ndeto ici ni jutindaga migunda-ini na maundu maria mangi uriu ukanguonie the world new order kahinda atari harata ukorwo tukorwo tukiaria maundu macio kahinda atari haraya hena mbeu njithe ndugi ni ngo support mareta Timo Castro Nyararia Muranga Neri Digital Akikuyu online. Kaguru kena imegikuyu oigire titake na muhuna nikyo njungire tenenge mathire ndikararire nacio thũ ciakwa ciamenya gũcikara igĩthiĩ na ũtukũ nĩ ũndũ wa ũiru na kĩono cikanjethagĩra kĩrĩi ndĩcirwo ndĩhokaga Ngai netagwo Ngai nĩ kũgaya kĩrĩa gĩakwo na wenda ndũrĩ nĩ ũkainũkia gwaku Rekai mwekima ya mũndũ arĩa atangĩka Rekai mwaniko rĩa mũndũ arĩa atangĩona tondũ ndũrĩ ũndũ kũrema njara mĩria mĩaka yakwa na rĩrĩa rĩothe kumagaroka ndathimĩra wĩra wakwa ngoragwo mwega mwĩna bata mũhũragĩra mwĩna bata no rĩrĩa ndĩramũbatara mũkoragwo mwĩthamicĩ Dewa bata mwega mbia dewa bata mwega
wega ucio muge akinya ikara mwako uyu ni mwitikie tinyokinde agimanire weka imwe timaria mundu wothe atangika weka imwe nikuria mundu wothe atangiona tondu nduri ndukuremaga njarameria miaka yakwa na riria riothe kumagaroka ndathindira wira wakwa niguo mateithike mundu mugima ndangioka aradunya runyonda tungirira rira ni kung'ara athekagia king'aurira ahoyagira nyone thina ndona thina ndimuvatare ndamuvataro ni kamweke akunyumbira mukakwa weka imwe timaria mundu wothe atangika weka imwe nikuria mundu wothe atangiona tondu nduri ndukuremaga njarameria miaka yakwa na riria riothe kumagaroka ndathindira wira wakwa turi nacio nĩcitũ tũkaria nacio tũteithie gũikarania nacio Jehova no tũgitagĩre ũmũndũ nĩ kĩndũ gĩa bata nao andũ nĩ a bata makĩria tũteithie gũikarania nao Jehova no tũgitagĩre baracioka tũrũĩrĩre marima tweterwo athika mĩtego tũtegũragĩre tũkenagĩre maica maitũ weka imwe timaria mũndũ wothe atangĩka weka imwe nikuria mũndũ wothe atangiona tondu ndũrĩ ũndũ kũremaga njarameria mĩaka yakwa na rĩrĩa rĩothe kumagaroka ndathindĩra wĩra wakwa weka imwe timaria mũndũ wothe atangĩka weka imwe nikuria mũndũ wothe atangiona tondu ndũrĩ ũndũ kũremaga njarameria mĩaka yakwa na rĩrĩa rĩothe kumagaroka ndathindĩra wĩra wakwa Ona wa mona mere ciugo ici kuria ciari itu matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa ĩwamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo ĩnĩ nĩ rwĩmbo rwa Sameiro Ngome na Ithaiya Ndung'u na ndakorwo ndakinyĩte mũthuriti
Njathi wa Kabui na thengi muno SK kuma kura Dagoretti North. Mbura nä cakiura no kä re Sakaja kirore maindo na ukikuruka haria kwi KBC uguo hena iria ugiuka haha ugiuka St Andrews hena iria ringi riho koguo uwire muthuri ucio kirore drainage uria kihana na thengio ndakira wakira aciari maikare na aciari na ciana ciao na magicimenya tondu hino ni kuroira ciana cie mucii na makigera mahinda mega magucimenya makiria no horo wigi tondu yo future itu cio nä message ya kuma SK Samuel Karaja kuma kũrĩa mwena wa Dagoretti North. Rĩu rĩ World New Order. Njathi wa Kabui wĩ mwega? Niĩ ndĩ mohoro wathi ũmwe we wĩ mohoro? Niĩ ndĩ mohoro na ndirĩ na ũru. No ũrangĩire? Kũrĩa ngũmenya kũrĩa ngũhota kũrĩa itekũhota kũu ndirĩ na ũhoro nakuo. Nema. Karibu sana nĩ njũĩ hihi twahota gũikara twĩna gathĩna kanini tondũ kwĩna mbura nene mũno. Na njũĩ maita maingĩ nĩ gũkĩgĩa na gathĩna hapa na pale rĩrĩa mbura ĩkĩrĩ nene, lakini karibu sana kĩambe ũkĩgeithia andũ nĩguo tũgĩterete ũmũthĩ. Nĩ ngatho ũmũthĩ ngwamba kũgeithia andũ a kũrĩa gwitũ Gathĩngĩra mararĩ na mũgeni mũthũngũ kuma kũrĩa Berlin wiki 6 ũtũcanjamũrĩte mũno, ũrekaga ũtuĩria ũrandĩkaga ũhoro wa irio araceranga koguo no nĩ aragĩcokire ngeithi nyingĩ kũrĩ arĩa maramũnyitire ũgeni nĩ aracokirie ngatho mũno. Nyambe njoki icio makĩria mũrũ wa mwarĩ wa tata ũgwĩtwo Maina mwarimũ Gatheca nĩ maranyitire andũ acio mũno, atumia a mũciĩ kũu nĩ arakũngũira mũno. Cio no makangerie na mũthuri mũruna mũrata wakwa mũno wĩtagwo Gilbert Mwangi ũkoragwo kũrĩa Meru, arokaga weekend magacemania magaceria mũgeni na makandĩka ũndũ wa mwanya tondũ na ndĩrauga ũguo mũno nĩ ũndũ wa andũ aya nini matũthikagĩrĩria, tondũ no mwaka twĩcirie na mwĩcirĩrie wa nja wa gathandũkũ atĩ to mwaka twendie kahũa, to mwaka twendie macani, no ũnyite andũ ũgeni no wandĩke na mandĩko au matuĩke ũndũ ũngĩrehe kanyamũ onao gũtuĩka indo ciothe ciraumwo tĩri-inĩ icio nginya hau. Cio wa kerĩ nĩ ngũgeithia nayo mwanake wa kĩhoto ongoretwo ngĩtira mĩaka karũndo wĩtagwo Thiong'o wa Gaciĩ ũrĩa ũracerete nake bũrũri wa Puntland kũrĩa Ethiopia na agaikaraga akĩmenyithagia andũ ũrĩa kũndũ kũu kũrathiĩ aratwarĩtwo nĩ kambuni nene mũno kũu gathiĩ agatuĩria ũhoro wa nyamũ ciĩtagwo frankincense nungi kana manukato na agakĩgĩa na kaũndũ ga gũthomithia andũ kũrĩa mangĩrĩa tondũ kũndũ kũu gũtirĩ thirikari, kũndũ kũingĩ thirikari nĩ yagũire matirĩ mbeca koguo matirĩ gĩthomo, gũtirĩ thukuru na no bũrũri wa Afrika mwaka wa 2025. Koguo maũndũ maingĩ ma gũtũma mũndũ eyũrie na araramie muonere wake wa maũndũ. Thiong'o wa Gaciĩ nĩ ngatho mũno nĩ kũruta wĩra kũrũmĩrĩra kĩrĩra, ngatho nyingĩ mũno. Nĩ ngũgeithia mũthuri ũngĩ mũrata witũ mũno mũthikĩrĩria akorwo ahũrĩra oro ũguo wĩtagwo Gabriel Wawerũ arĩ kũrĩa Kabadi Cuka arutaga wĩra wa kanitha, tiguo atĩ nĩ tondũ ndirĩ wa kanitha tũtirĩ ndũgũ na andũ a kanitha, o mũndũ mũrũgano wake na kĩhoto gĩake. Ndamũgeithia mũno ũtũthikagĩrĩria mũno na nĩ akoragwo agĩcokia ngatho mũno nĩ njĩra. Ngũgeithia mũno ndikariganĩrwo harĩa thikĩrĩria angĩ aitũ nao Isa Njoroge, Patrick Flavored Kabadi, Abraham Maingĩ, Robert Mũriũki, mũruna wanake ti marema nake maramu wake nĩ arahurũkire na maramumagaria thutha wa gũkorwo rĩngĩ arĩ na wĩra mũnene wa kumagaria nyina Kamau mũrũ wa maitũ Kabui wa Macio. Nĩ ndamageithia mũno. Nyambe nginya hau twambe twarie iria itũkoni. Thengio mũno Njathi. Hena kĩũria tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno makoretwo magĩtũthikĩrĩria, kwĩna hĩndĩ ĩmwe nyendaga kwamba korokoro cia siasa ciaingĩ Kenya nĩ nyendaga kwamba kwehera hanini tukakĩra andũ mũgĩcira maũndũ marĩa marĩho thĩ nayo nĩ ĩrathiĩ na mbere
o mugitinda guku mugikuganira maundu mangi namo no mukorwo maki-affect maundu maria marathii na mbere riu undu uria wiho na ngawe hakuhe ndio kana njathi we hakuhe na gwichia hena feedback ndio hario yakuigwa muno hena feedback ani njikarite nja okay nä haria tha ithano tåkwamba gå ikä ria hanini njoke ningä gwä tondå må thä nä njå tuna maå ndå maingä tondå tåkwendaga kwä ra andå maita maingä andå marakaranä ire tu nä å ndå wa siasa na siasa gå tirä gä thurano gä gakorwo gä kuo mwaka å yå å ngä ona mweri å yå å ngä gä thurano nä mweri 10 mweri wa 8 2027 watu wa fedwa hä ndä ä yo marakara makuo kamatwara irebe-inä å rehe må ndå å rä a å kwenda na å rä a å tekwenda å må ingate o å rä a gwakorwo kå hana no nä wega kwä ra andå aya muonaga magä tithia itä makoragwo me kä ndå kä mwe na gå tirä gä thurano gä koragwo gä kä a bata må no tondå ona å rä a wahotwo no arä geithio å rä a å rä hotana no arä geithio å rä a å ngä rä u koguo å rute wä ra å rä a hihi å kwagä rä ire rä u njathi nä tå rarä tie na njenga tå käria å horo ä giä mä toka na njenga nä må rata wakwa koragwo kå rä a mwena wa Japan na ndiramuhe na nä må hanyå rutaga wä ra na kambuni icio cia mä toka tå kä aria ranjä ra atä rä må kä aria na njathi-rä ta må rie å horo ä giä tariffs ä tondå angä korwo hihi kwä kä ndå å ragå ra na nja dola tå na dola ya Amerika koguo kä u wambe å hithie kä u kä ngä nä Russia na Ukraine å twä re nä å gå twä ra ä yo ngä nä stock market decline thä inä wa Wall Street update ya bara ya Syria Gaza na West Bank Yemen war na to no horo ä giä M23 maå ndå mamathiä na mbere no rä u tondå andå nä mendete andå nä mendete må no gå ka kå u kwanyu ta wa America na hii mundu ena citizen kana ena green card kana uria mucigitaga ne iguaga mundu mugaciru no gakora ndarenda kurekia citizen ya Kenya ero thura uria kwenda guikara kwenda guikara madanga kwenda America na choka ari wa Kenya kana Canada kana Ngeretha no riu muthuri o murata wa kwetagwo Donald Trump Donald ekirie kirore executive order ake abolish dual citizen iguko tukihuhania siasa ri kwina andu aitu me guku tondu ukora mundu maita maingi atonga endaga mwana wake aciarirwo America ndio kana ni uguo neguo ndio na niä ndä mutuäria ndå andå menye no ciaca ciake rä u na network nginya Japan of course ona kå ngä kå ingä ona kå u kwanyu harä a Pentagon hena må rata wakwa twathoma nake å nyugutaga nyamå iciätagwo rocket ta njä ra atä rä rä kuma må thä agä korwo Donald Trump wakorwo ici ti ndiro kana mbui nä kä ra kä rore rä rä u njathi nä atä nä gå tua gå tua kana gå tuä ka må America kana å coke Kenya nä kuga atä å guo kä å ria kä ega må no wathiä mo rä u rä wauga wambä rä ria wega må no nderetie å guo ndona wathiä cirå kä te wamene wega nyambä rä rie na å horo waguo wagua å ndå wa andå kwenda ruraya tå nä kiugo kä angå ra må no kwenda ruraya må ndå agä a mbeca kenda ruraya hau neho ngwenda kwambä rä ria ndeto ä no tondå må ndå må irå ena thä na handå thä yarå na ti thä na wa må thä ti thä na waira nä thä na wa kä merera nä å ndå wa å rä a mä aka 1000 ä hä tå kä te karata karä a gakoretwo gathakwo thä inä wa thä wa gå tigä rä ra må ndå må irå wa gå korwo arä nja na gå timakanagia we wä na mbeca cigana
kuri mundu mwe jiguaga uri mbeca nyingi muno kuria na ndio ni mbeca ni ndenda kwaria uri akuri mwa kuigwa igwa wakuri igwa arigo akiragwo uri mbeca nyingi muri kuria Nigeria no aingira ndege-inĩ rĩ akororwo maita meri matatu atanaingira ndege tondu ni akuoneka tari mundu oro uguo uko na matari maundu ndenda kuga atia ni undu wa ciaca icio cikoretwo ciri na githie na mbere hau miaka 1000 uguo tondu yambiririe na slave trade ya arabu oro wa kunyita andu migwate makendio na mendirio miaka 700 ni mwarabu muthungu atokite haria Zanzibar haria Mombasa kwambiria gutwara andu ukombo-ini abathungu magitwarithia miaka 300 undu ucio ni utumite mundu muiru akorwo ari mundu wa kwimena na gutugiria andu maundu ma muthungu na njira nene muno ndronire muno mahindi yo turari na muthungu racirete kuria kwitu gathikira kirari githomo giakwa kinene muno ta mundu muthomi wa anthropology kuona uria andu maratwarithia muthungu tondu ni mugeni na uria maramukua ona hena kaundu kandu gwiciria ati mundu ucio tondu ari ku mamutwarire mathina make mothe na ni muruto mundu kindeithirie ndukire muiritu wakwa na ku riu ndakira kuga uguo nigetha njoki ngurehe haha wa gweta uhoro wa uthami wa guku andu guti aingi ti kwenda ni mahari mwena ucio no andu aingi hari kindu ni gitumi kimwe hari gitumi kingi gitumaga andu moke guku tondu guku niguo capital yokire andu marumagirira kuria capital ya iri na riu tondu utonga muingi ukoragwo wina guku ri na twahihi twagia na kamweke hau ni gutariria uria ndirauga yenda gucokia nige gucokia kiugo giaku kiuria giaku njue ati executive order ndinahe ona uguo watariria ati yahe mundu kamweke gagutwika mundu ni agutwika wa gucagura kuria we akwenda ati we ni agucagura kuria kwenda urerwo we uri na dual citizenship igere koguo we thie kuria kwani kana uikare guku araugire mundu ni ahura kirore executive order mundu uri na dual citizenship acoke athie bururi ucio endete kuri America ukorwo kuri bururi ungi wega mwega wendete kuri America thie kuu gukuma tiga guku ona tutirakweka mweke nitwakanja visa yaku ya America jathi tarugama hau tamba urugame oro hau tacokera uguo iga tondu ri umenya kwina aciari mena ciana cia America kuri andu aingi muno mena America neba na toki ni thi yothe handu ya ruma urenda kuga kirore gitina kuhe mweke wa kwamura ati ndenda gutwika American citizen acha ucio ti thina wa Donald Trump koguo ni thina waku we uko kuri kundu kungi wendete kuri America ri ona ntwa kuhuthiria itondu no korwo ngamenya utumirie kiugo kiega muno madanga urugama na madanga ni gutua nduratia nima nikurugama gataga nikurugama nigwikira maguru meri miena eri eni wendetwete koguo ndetwete nduratua ni naguka na kuria ku koguo reke tukuhuthirie tugutwire we uinuke kuu kungiri ti America uma America reke tuike America nzatheri no ti andu adoa ucio ni undu umwe Sudan Southern Sudan ndio cio ni kaka Sudan visa ciothe cia andu a Southern Sudan ni irakanjirwo ciothe utikomakania we kana uri mhunjia kana uri mudagitari utirenda kumenya kana uri nathi utirenda kumenya kana uri ndereba wa rori kana uri ndereba wa ndege to akorwo uri guku na visa ya kuma Southern Sudan ri twamwira muinuke muthie kumbuke thie maguta niki tondu arerire andu aku moe andu ao aria magucokio marauga tungikioya andu tutingioya andu oro uguo na Donald Trump ona ni agwikira andu ndege ya andu ndege ya bara ya jeshi atwara ekirwa andu ndege ya jeshi makainukio koguo andu a Sudan marauga undu uyu nukuri undu tungiaririria mutigagikaje marauga andu matikainukio ro uguo Trump arauga riu ndakanja visa ciothe acio turarehire murarega riu tungukanja cio mararekirio Sudani ri ni mararekirio kana ndege ya America iracokire nao ni kurega nero ni makureherwo ni kurega mararekire
koguo nĩ tandũ taigana makanjĩirwo visa thĩinĩ wa bũrũri wa Sudan. Acio no makakorwo nĩ andũ ngiri nyingĩ andũ Sudan. Wa mbere ũmenye kũrĩ andũ maheagwo manaheo marũa rĩngĩ nĩ ũndũ wa refugee ũndũ kwĩna mbara ta kuma Darfur ũgoka ũkaheo marũa ũgoka gũkũ. Nĩ andũ aingĩ no tũtuĩrie no tũmenye nĩ andũ aingĩ. Koguo nĩ ũndũ wa mbara andũ makagera me refugees magoka America makauga twĩna andũ tũtarenda gũkũ America oyai makarega makerwo rĩu gĩthikĩrĩriei nao gũkanjĩrwo visa nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga ũinũke hau ũinũke. Koguo ũrenda kuga ona acio mararehagĩrwo na ndege nĩ America rĩu nĩ mahitie ndege methe njĩra ciao. Yes. No uinũke. Haya, reke tũgerere nĩguo andũ aitũ mathererwo. Rĩu angĩkorwo Njathi akoragwo na dual citizen kuga atĩ wĩ citizen mu Kenya na wĩ mu America. Ta rĩu mũndũ ũrĩa waheirwo green card kana agĩthiĩ agĩthoma kana arĩa mathira na njĩra ya kũũra-rĩ gũtuĩka mu America rĩ nĩ hakoragwo hena option ya gũthura ũte bũrũri waku wa kĩmerera. Ũkwĩragwo wona watuĩka America watuĩka American ũtigane na visa ĩrĩa ĩngĩ. Dual citizenship ĩheanagwo nĩ andũ arĩa angĩ. Bũrũri ta wa Kenya nĩguo uga nĩ twamwĩtĩkĩria ona ũrĩ mu America rĩ twagwĩtĩkĩra no America ndĩetĩkagĩra. Koguo rĩu haha andũ mamenye atĩa nĩ andũ mona andũ ao nĩ mahũndũrwo kamake. Mũndũ amenye atĩrĩrĩ ndarĩria mũndũ kwenda kũmenya ũngĩkorwo ũrĩ na mũndũ gũkũ America oke Kenya arĩ dual citizen. Pole ngĩkorwo ngĩetha Njathi nĩ ngĩkũrio mũthenya mũgũtũgĩtĩkĩria kũroira akĩona no ndĩrakĩgeria ũkĩgera mũndũ wa America na maũndũ macio mangĩ tũgũkorwo nginya ona tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ tariff nĩ kuga atĩa. Twambe twĩkĩrie tuoro hanini njokerererie oro rĩngĩ kũrĩa Njathi wa Kabũĩ nake akĩrĩ. Mũthuri ũyũ nĩ arega gũkua etagwo Kokoti. Nĩ nyenda ngahũrĩra Kamau akang'ethe tondũ angĩthiĩ ngogoro ndangĩmenya ici mena Benjamin Wangari na ũndũire. Mount Zion is I home, and I say any day from now, I didn't know. Calling on Rastaman, no more will I and I roam. Hurry up and come, hurry up and come, hurry up and come. You know, sister Babylon, hurry up and come, hurry up and come, hurry up and come, 'cause Babylon done. From England straight to America. Even down there in the valley of Japasica, Japan straight over to China, fire burn the all slave master. In a Babylon there's a disaster. Well, I can't get no food nor no water. Get up and come, get up and come, get up and come, 'cause Babylon done. Hurry up and come, hurry up and come, hurry up and come. You know, sister Babylon done. Like a falling leaf, the fall into the stream one day, will I say, so is the Babylon, Selassie gonna wash them away. And for all the heedless thing they've done, now them are gonna get pay. Get up and come, get up and come, get up and come, 'cause Babylon done. Hurry up and come, hurry up and come, hurry up and come, 'cause Babylon done. God promised to strengthen the weak and give sight to the blind. Don't matter what their oppressors do, in this year I'm a Gideon times. Rasta is here to conquer all trials and tribulations. So
Mark your little grip and come. Let's leave out of Babylon. Get up and come. Get up and come. Get up and come. Cause Babylon come. Hurry up and come. Hurry up and come. Hurry up and come. Cause Babylon come. I home is not in Babylon. Ene etago kokoti. Jadi twaiguana wega muno ndukage na thina kwira tukurima na no tukurima riu ri niguo tutire tondu wakiona mutambo ni undu wa ni kuraura kwina mbura nene muno we na kondikiristu ndakimenya kana no ngeingire ni kuma na mbura nene muno riu tanjira riu ugitiriha tondu kwina andu aingi nao mena wendi marotaga marenda gukamera hihi ni wega mundu akorwo akimenya ati kuma guthie na mbere executive order Trump nyate macoke no rugo korio tiri no kugakorwo kwira president ungi thutha wa miaka yake na ri no adukure kana no akaje executive order ino yake kana iyo nio position ya bururi wa America iyo no akaje ucio no ndo wake wega kuga executive order ni tauri akoragwo na githungu gitagwo discretion nona uri muruti wa wira kana uri mwendia wa kindu ni uheagwo kamweke ga kuhe mundu o customer mwega kanyamu kanini iyo ni uri na discretion no he mundu 10% tondu mundu ucio ni customer mwega ucio wi mwitikirie executive order ni jitikirie na executive order no ni mutongoria umwe ucio ungi nake no oke amieheherie ucio ni undu wa mbere undu wa keri nigetha ungijitikiria ndikie tondu kuri undu ngwenda kuga bata muno yuge ati undu uria mundu agiriwo ni kumenya ndagika ino turatara andu aitu uria maundu marathi nigetha waku oguo ndauga waku igwe uria andu manyitagwo njira iria huthu na njira iyo ndagweta uhoro wa gutuika witwo citizen mundu atuika dio citizen tariu niende kwa dio citizen ya guku na Kenya ri njukaga nyumaga guku na passport ya America ngiuma guku ndietikiritio ndi mu America kuma na passport hii guku tiga passport ya America tondu ingikiuma na passport ya Kenya kwa muhano ri passport ya Kenya ndi na visa ya kuonania guku ni ndirari na rutha gwa guikara guku ni ngurio guku uraumari utuira guku kaida kaigana ati wanyita nigetha ona ahurirwo muri wa kuma aya koguo no makanyonania passport ya America dakinya haria JKIA iri kana yaro kiria kia ndege ugukinyira ri mundu akonania passport ya Kenya tondu we ndurabatara visa ya kuingira Kenya sawa au wi sawa wega ugakiona kiari ugathi kuria rware kuria guothe uguthie ukaingira ndege yaku geka atia ukahunduka ukagaruruka uri ukihunduka nithio ukonania America tondu ungikionania ya Kenya ri itire na visa ya gukurehe guku na visa taru Kenya the passport ya America yamwe taru riria we ukaga toni ukatukona na ri niguo ukoragwo ukitina na ki ukaicha ndege kuma north tandariria ukiuma North Carolina niguo uku Kenya ri we ukaga taki tau ni njuka ta mu America koguo njathi wa kabuwe ni mu America njuka ta mu America ni undu waitu mitianite ni njui no ni ndio no maratathi ni ndiki no thereria ndu tondu ni uhegagia nduri ni kekera tumanjuge no ri ni ndiaria tondu wa miracle ta ihura na aria ange na waiganjo na aria ange ndu matuire kana me uikara Kenya ndui no rukwina mundu munini urotaga gugoka America ndio ndauga atiriri wamenya gutire kundu ku Kenya wiritwo we nduri mu Kenya we ni wi mu Kenya ni undu waitumiria uramenya ndi mu Kenya ni undu wa kuria ringi waciari uranyita uria ndira maundu mamwe ti mothe maheagwo andu na njira ciothe wanyita we woka we ta mu America wanyita ndanyita ni njuka ta mu America okay doka hari doka ndi mu America ndingira uko na passport yako andikire muhuko wanyita muhuko koguo ndina matua no nyonanie passport kana no njage nie gatua nie ngwenda kuonania America okay yamwe riu ri eke tukinyuke niguo tuthie hari maundu maria mangi koguo guthie na mbere ri andu othe megukanjirwo visa duo ame ukanjirwo tha ici ri
ona kungĩũka president ũngĩ nĩ magacokerio kana ningĩ makarikwa rĩngĩ kwa apply oro rĩngĩ akanja nĩ kuga gũtarĩria ũndũ ũmwe tũrĩ ũnyiti rĩu harĩa ngũkinyĩtie nguga rĩu ithe ndiakiuma Kenya na passport ya America harĩa ngũkinyĩtie nĩ ndonania passport ya America nĩgetha njĩtĩkĩrio kũingĩra ndege kuma Kenya twatigana nawe ũrĩa tũnyuaga cai nawe itanathiĩ kũingĩra ndege nĩ ndiĩ twatigana nawe gathiĩ ndonania passport yakwa ya America ndaingĩra ndege nĩma ndakinya gũkũ America rĩ mũndũ oragia atĩrĩrĩ ũrarĩ kũ no mwaka ũihũria bomu uge ndege ĩyo ĩtanakinya thĩ ũcio nĩ ũndũ ũngĩ andũ matoĩ andũ aingĩ matimenyaga atĩ ndege ĩkiuma harĩa yauma ĩtanakwĩrĩria ĩgĩkinya wakorwo ĩrathiĩ Dubai kana kũrĩa kũngĩ andũ acio maramenya andũ othe andũ acio airport ĩyo ĩramenya mũndũ wothe ũrĩ ndege no na nĩ wa mĩaka igana na atari atĩ makoragwo na riboti ĩyo twĩhamwe koguo rĩ niĩ rĩrĩa ndĩkinya kũrĩa America ndĩrwo ihũria bomu uge ũrarĩ mabũrũri marĩkũ na marĩkũ na marĩkũ ngakĩihũria ndĩrathiĩte Tanzania ndĩrathiĩte Kenya ndĩrathiĩte kũrĩa kũngĩ good haya ndĩihũria na ndana bomu nĩgetha njĩtĩkĩrio kũingĩra bũrũri ndakinya ndege-inĩ ndauma ndege oro ũguo ũthiaga ũkonania maratathi maku wakorwo wewe America ũkerwo ũbange raini ĩno wakorwo wewe na green card ũkerwo ũbange raini haha wakorwo wewe na visa kũrĩ raini ĩrĩa ũgũthiĩ ya visa tondũ andũ acio computer yao rĩ ĩnyitanĩte na andũ arĩa maheanaga visa marora system-inĩ makona ĩno visa nĩ ya maheni kana ti ya maheni haya wewe wakorwo ũrĩ Mũamerica wewe mũikari wa gũkũ ũgagĩthiĩ ũgakĩũria atĩrĩrĩ ũrarĩ kũ ũgakiuga nĩ ndĩrarĩ Kenya kwa mũhano tani marora visa passport yakwa rĩ makona ndĩ na mũhũri wa visa ya Kenya ũgakĩũrio ũraingĩrire Kenya atĩ na America ndĩrĩ ũiguithanio na Kenya atĩ kũu nĩ ũkũingĩra tarĩu ũtarĩ visa rĩrĩa niĩ thiaga wĩra Europe ndibataraga kuoya visa niĩ gũkũ tondũ America na Europe nĩ maiganĩire thiaga tu ngonania passport yakwa ĩkahũrwo visa hau ngĩthiĩ kũingĩra we ndũngĩka ũguo gĩũka kũnjerera America koguo nĩguo ndauga nĩgetha thikĩrĩria manyite atĩ wakorwo wĩna mwana waku ũroka mwĩrĩ oke arĩ Mũamerica athiĩ aihũrie visa oke ndagĩka ĩno nginya rĩrĩa Trump akauma kana order ĩgacenjio no kuma rĩu mũndũ mũũgĩ ndũgoke na passport yaku wakorwo nĩ wĩiguagwo nĩ wĩragwo kaigua ũkana maratathi ma visa ya Kenya nĩgetha ũgĩcoka wonanie we ũrarĩ gũcera visa ũrĩ mũikari wa gũkũ na passport yaku ya America nĩ ĩhũrĩtwo mũhũri waga gũkorwo ndũhũrĩirwo mũhũri ũke tondũ ũrokĩte na visa yake na passport ya Kenya andũ aya mena rũtha rwa gũgũcokia no atĩ ũtigũcokia mũndũ aratunywo visa ĩyo passport ĩyo passport itũragĩka atĩa nawe ngĩra ya inũkanĩte ya Kenya ndũrĩ na bata wayo tau mũndũ ũranyua kahũa thaa ici either kana McDonald's kana kũrĩa kũngĩ kũrĩa mũthiaga kũnyua njiguaga mũrĩaga mbaga arĩa matoĩ nyama cia firiji ta njĩra atĩrĩrĩ mũndũ tondũ kwĩna nĩ magerera mũno TV ciana kũu CNN nĩ nyonaga Newsmax nĩ nyonaga ndauma rĩngĩ nĩ njoya ta ira rĩmwe ngamba kwĩroragĩra thĩ ũrĩa yarara ta njĩra atĩrĩrĩ ndĩronaga ona andũ arĩa maretagwo illegal immigrants mahatĩtwo tũtaũni tũmwe tũhana kĩberi kane Ecuador kane ndĩronaga rĩu ngona andĩkia mohoro mathiĩte kũrĩa thĩinĩ wa neighborhoods icio irarĩ na andũ arĩa matarĩ na marũa nĩma so nĩ kuga atĩ harĩ wathani wa Trump kwa ihinda rĩrĩ na rĩrĩ kĩrĩa gĩatũma njũrie kĩũria kĩu nĩ ũndũ wa ciaca ta iria twĩ nacio gũkũ rĩ ndanyitithania maũndũ merĩ nĩ ũndũ wa kĩũndũ gĩkĩ gĩa gũkanjĩrwo gũkorwo wĩ citizen atĩ nĩ ũrenda gũtuĩka njagatha ndũrĩ Kenya ũrenda gũkorwo wĩ mabũrũri merĩ nĩ wakorwo waiga na hau nĩ watũtuĩrania atĩ macio automatically ũrakanjĩrwo ũcoke kwanyu ningĩ nĩ harĩ na kaũndũ kangĩ ugĩte mũndũ wothe ũtarĩ na marũa ma gũkorwo e America nĩ akũhatwo na acokio kwao
nä ndakinya hau rä u gä akwa gä gatatå ngä goka atä rä rä nä å ndå wa takorokoro iria tå rona gå cia siasa cia teti magä å kanä rä ra rä tohoro å cio wä giä rä u andå a Sudan mahå ndå rwo rä ngä aria na mwarimå wakwa kå njä raga mabå rå ri må no ma nyauthi merute makä ria kwagaga kå rehe mbara mabå rå ri mao mena mwä hoko gwä ciria atä kouma mbara andå nä megå thiä Amerika kana mabå rå ri ma Europe atä å thå kie bå rå ri wanyu å gä ciria atä kwä na kå ndå kå ngä kå rä thio rä atä nä kwambä rä ria atä å guo Amerika yambä rä ria noguo Europe gå gå thiä noguo mabå rå ri marä a mangä atä må tirä thå kagia mabå rå ri manyu na mbara cia å rimå må gä ciria nä må gå ka Amerika kana Europe kana mabå rå ri marä a mangä hau nä ho ngwendaga gå kururä ra må ndå witå maundu macio mothe ndakũrĩithia kĩrĩio ũcio tu mohoro no ngwendaga ũka tondũ ũngĩrora wĩgiĩ mbara ya Sudan ya makĩria ma mĩaka 20 ũthiĩ na ũkũ mwena wa Congo mbara ya M23 thaa ici ũthiĩ ũhoro wĩgiĩ mbara ĩrĩa yarĩ Rwanda ona ithuĩ twarĩ na kabara twarĩ nako ũhoro wĩgiĩ cumarĩ nĩ ndonaga nginya kwĩna nginyanga senator anga congresswoman anga etagwo anga ndiamuririkana wega ũmenete mũno Trump nĩ ũndũ wa mbara iria itũra Yohan etagwo nĩ ũndũ wa mbara ĩrĩa kuma hĩndĩ ya Said Barre mabũrũri ma Arab Spring mbara ĩrĩa warĩ kũrĩa mũndũ wa mabũrũri ma Arabu rĩu nĩ kuga atĩ nĩ mwambĩrĩria kwĩrwo atĩ nĩ mabũrũri manyu mũgũthondeka kana mũtũtigithie tu no gũcokeria wathio kĩũria kĩega mũno mbara iria nyingĩ irũagwo rĩ arĩ ingĩ wagweta njega mũno ĩrĩa ingĩongerera itangĩenda gũtiga ya bata mũno tũtagĩrĩirwo nĩ kũriganĩrwo kahinda-inĩ gaka ciothe gũtirĩ mbara njega no ya goro mũno harĩ Mũafrika wothe yarũ ya M23 nĩ ĩrahũrwo nĩma nĩ ĩrahutania na Afrika na njĩra nene tondũ kũu nĩkuo kũrĩ ũtonga no kũrĩ mbara ya ritũ ndarĩ nene mũno na ndiconokaga kuga ũguo tondũ niĩ ikoragwo na ũru na mũndũ ina ciaca ndĩragwa ndĩrauga nĩ ũtuĩria ũrĩa ũrĩ na ũtikuga no guo no mwaka ũkorwo kũrĩguo maya nĩ mawoni tu makwa andũ nĩ makenirio mũno nĩ maigua mũndũ mũirũ nĩ athurwo gũkũ Amerika magĩkena makiugĩrĩria na tũkĩrũgama tũkĩona mũrũgano ũrĩ na ũtiganu mũno tondũ ngiuga nĩ wakorwo mũndũ nĩ ũrĩ cia ndangĩrarũgarũgia kanua ũguo ararũga no rĩu o ũcio nĩwe wa rĩu ũtuĩria ũronania wahũrire Gaddafi o ũcio mũthurwo gũkũ mũirũ manyitanĩte na Hillary nĩo matongoretie ũhũri wa Gaddafi tondũ wa thahabu itũmi ingĩ nĩ thahabu ĩrĩa Gaddafi arĩ nayo arĩ tondũ na nĩyo endaga kwambĩrĩria Central Bank ya Africa andũ mambĩrĩrie gũkorwo na mbeca ciao nĩgetha andũ magũrage indo cio maruta na ndora rĩu ũguo nĩgetha tukanie mũthingĩrĩ ĩmwe wau mũndũ mũirũ nĩ arore kwao na mũndũ mũirũ nĩ amenye arĩ thũ nyingĩ nginya andũ arĩa ũgĩkora ugaga wega kauga gũthakio ti kwendwo wanyita niĩ nĩ menyaga tũikaranagia na andũ aya na kĩhoto kĩu niĩ ti ũndũ nĩ wathekie ti kuga nĩ ũnyerete maũndũ marĩa tũrona na tũgũtwarana no niĩ ngamenya niĩ ndĩ Mũkenya ũrĩa nyingĩraga Kenya ũrĩa ngũikara ona gũkũ tũkĩte o kũheria na tũgũtirĩ kũndũ andũ othe mahotaga kũhũrana matarĩ na andũ ao mamatuĩragĩria no ngĩrora mabũrũri manginya macio wagweta Maarabu ma andũ airũ Congo ũgwete Iraq kũndũ guothe ũrekĩte Russia rĩrĩa kwagĩa na ũhahami wa andũ wa igũrũ nginya Turkey andũ arĩa mahũragwo mbere nĩ andũ athomi intellectuals acio no makoragwo marĩ number 1 ũhũrwo Iraq Turkey kũrĩ njamba yarĩ njorua mũno etagwo Polymath andũ arĩa meragwo marĩ ũgĩ mũno etagwo Harvey Riza niwe warĩ mũndũ wa mbere mũno gũkanusha ũhoro wa genocide ĩrĩa yaũragire andũ arĩa metagwo arĩ ũguo njuge ũhoro wa mũndũ mũirũ na kwaga kuona atĩ andũ aya marathondeka indo cia haro no mwaka makorwo na kũndũ gwa gũciendia nĩ thoko macikaraga igĩthondeka ikorwo riũku na iraikara igĩthondekagwo ũguo nĩguo hitirekire hitirathondekire kĩrĩa gĩtagwo war economy athondeka akĩandĩka na athondekire mbeca maita merĩ tondũ arĩ na thirĩ mũnene mũno haro ya kerĩ yathira ya mũthũngũ ya kerĩ 1918 yathira ũguo rĩrĩa oire 1933
wathanire mari na mathire maingĩ mũno marĩa marihirio nĩ ũndũ wa kũhotwo haro-inĩ mari ha mbeca icio ciao cigĩtuĩka nĩ maratathi andũ mũndũ ega ikonia agate mbeca iria irĩ ikonia ndacima agathiĩ na kĩondo tondũ mbeca icio ciothe nĩ maratathi maunĩkwo agĩthondeka mbeca icio ndĩuga ũguo njuge andũ aya mathondeka indo cia mbara maikaraga magĩthondeka na trilioni ya trilioni ĩmwe maũndũ-inĩ ma jeshi indo icio cigacoka irorio no mwaka ciendi ndio andũ magakĩrwo andũ metĩkĩra kũhũthĩrwo ũguo aya magakĩona ũguo koguo maũndũ mau maratwarana kwa atĩ andũ nĩ marore kwao no nĩ memenyerere thũ andũ arĩa maramathekia nĩ twarĩtie ũhoro wa economy wa Bretton Woods ũrĩa yathondeketwo na kaũndũ kangĩ tũngĩkorwo na ndagĩka nĩ ka bata mũno nĩ gũtarĩria ndĩciria nĩgetha kũrĩ mũndũ warĩ na rĩciria wetagwo John Keynes Maynard Keynes augĩte handũ ha gũtũmĩra ndora ahũraga ndora mũno arĩ wa kuma Ngeretha ahũraga ndora mũno akauga nĩ tũthondeke nyamũ ĩtagwo banko ĩgũthondekwo commodities gũkorwo ĩrũgamĩrĩirwo nĩ commodities iria ihũthagĩrwo thĩinĩ wa thĩ na ũndũ ndĩuga ũguo tondũ ciĩna kahinda tũngĩkorwo na kahinda no nyende twarie tũtambũrũkie mũno no ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ athondekete system ya gũtũgitĩra maũndũ marĩa maroneka rĩu magũtuĩka mabũrũri mamwe mena hinya mena surplus ya mbeca nyingĩ mũno kana mabũrũri marĩa mangĩ mena thirĩ mũno tondũ banko yathondeketwo atĩ we kwa mũhano ndarĩrie tu kaũndũ ta kĩdini wakorwo mũrathũgũrana na Uganda ũgũre indo cia banko mirioni 1 inyuĩ mwage kũgũra nĩ kuga mũrĩ na surplus mabũrũri ũcio wa mirioni 1 inyuĩ mwahũragwo igoti mũgahũrwo igoti nĩgetha muone kũiga mbeca icio nĩ ngarama nene mũno koguo mũkagĩrangia kwetha kĩrĩa mũkũgũra kuma kũrĩ Uganda nĩgetha mũtigakorwo na surplus nayo Uganda tondũ yamwenderia indo cia mirioni 1 ĩgakorwo na deficit ya mirioni 1 tondũ ĩratũmĩrire mirioni 1 ya mbeca iria marĩ nacio o bũrũri wao koguo mbeca icio mirioni gũtirĩ kĩndũ kĩracokire kũu kuma Kenya nao magatocwo koguo nao makageria kũmũgucĩrĩria nĩgetha mwĩke atĩa mũgũre indo kuma kũrĩo nĩgetha inyuothe mũkorwo mũrĩ nil mũrĩ zero kũrĩ na balance economy ũguo noguo ũngĩthondeka economy ĩiganaine atĩ gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na surplus akorwo na surplus akagũrwo igoti mbeca icio igathiĩ gũteithĩrĩria maũndũ mangĩ nĩgetha kũndũ guothe gwakorwo kũrĩ na mawĩra ndagũtarĩria ũguo nĩguo hau andũ mendaga gũka Amerika na itonga nĩciete nĩ kwaga kũmenya tũngĩmenya tũranda Amerika nĩ ũndũ wa gũtuĩka bũrũri witũ maũndũ matiraruta wĩra na tũrĩ hahame na tũtirĩ na wĩyathi tũrĩ na wĩyathi wa maratathi tondũ tũrĩ na wĩyathi andũ aya mathaga thĩ iria ingĩ na IMF na World Bank makera we wakorwo mũrĩ na thirĩ no mwaka mũmenyane minerals cianyu mwagĩrĩmwo nĩ kũrĩa rũni neanani mĩgũnda yanyu neanani mĩtitũ yanyu rĩu nĩ karata gathondekirwo 1944 hĩndĩ ya Bretton Woods na rĩu rĩ kahatĩrĩria andũ rĩkĩo ũrona rĩu andũ nĩ manogete ũkona kũndũ ta bũrũri wa Burkina Faso rĩu andũ nĩcio nĩ maranogio nĩ athũngũ makega oyani ndangari cianyu mũinũke Mali oyani ndangari cianyu mũinũke Algeria oyani ndangari cianyu mũinũke nona ũguo nĩguo no ingĩenda kuongerera kũhutia twanini watũrĩ na ndagĩka nyingĩ. Okay, thank you. Nĩguo tondũ ona maũndũ marĩa tũkwĩharĩrĩria na no tũremwo nĩ kũmarĩrĩria mothe rĩ kwa njĩra nguhĩ ta njĩra atĩrĩrĩ mũndũ witũ tũgĩkũganĩra gũkũ andũ arĩa marendia indo na nja na marahũthĩra ndora ndiũĩ kana nĩ maramenya ũhoro wĩgiĩ tariff ũhoro wĩgiĩ mũthamaki wanyu Donald Trump nĩ ndĩona ekĩrĩire China tariff hakuhĩ igana kwa igana nĩ gũtwĩra tariff nĩ kĩ ithuĩ ngatũraringwo gakũmi rĩu andũ makoria atĩrĩrĩ tariff ĩno nĩ kana nĩ kũhutia tondũ nyonire ngathĩti ya ũmũthĩ reke ngũthomere ya Business Day ĩkwandĩkĩte kauga atĩrĩrĩ CBK faces pressure over US tariff currency manipulation claims. Rĩu ĩtondũ gũkũ ndora ĩracenjania na ciringi 129 rĩu no conversation itũ ĩrarĩ na njenga tũroranagia atĩrĩrĩ koguo ũkorwo nĩ ta mũtoka ũrenda kũgũra na njarĩ kana nĩ ũragũra indo kuma China kana kũrĩa kũngĩ akorwo maũndũ maya Donald Trump aragweta nĩ kuga atĩa
Nĩ araria ũhoro wa tarifu nĩ aratarĩria kĩ. No hi o kĩũndũ o kĩrĩa ararumia ageni, ararumia andũ arĩa marenda gũikara merugiri-inĩ. Rĩu ningĩ nĩ kuga atĩ wakorwo kwĩna magoti mũtwĩkagĩrĩra ona ithuĩ no taguo. China ndacoka ndona moiga atĩrĩrĩ, mego counterfeit indo cianyu ĩmwe igana kwa igana. Nĩguo ona to ũguo ũgakora kwĩna mũtambo kana indo cia thondekwo igakorwo ona nĩ ithondekirwo nĩ China ona mũtarĩ mũratonya thoko-inĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Na tondũ mena andũ kĩndũ ngwĩciria ndiũka nĩ 1.4 billion, ndiĩrĩgĩte kũrora mathabu no nĩ andũ makĩrĩte birioni ĩmwe. Ũgakora atĩ mena market yao, inyuĩ mũgũka kũharĩrĩra market yanyu tondũ mwĩna kĩndũ andũ milioni kĩndũ 300. Thiĩ na mbere. Rĩu no ngũcokerie kĩu kĩũria gĩa tarifu nĩkĩo gĩkuĩte thirikari. Na oria kĩũria na tũngĩaga kwarĩrĩria maũndũ mangĩ, tũngĩnyita maũndũ maya nĩ maũndũ ona twanacana na mũrata ũgũthikagĩrĩria mũno Lucy wa kũrĩa kwa maĩ ũthondekagĩra andũ irio cia ngũkũ nake ndamũgeithia mũno. Nĩ mũthikĩrĩria njorua. Rĩu nyita wega wathiĩ mo ũnjĩre kana nĩ ngũtarĩria na njĩra andũ makũnyita ũũ. Wa mbere tumenye gwĩkanĩrĩra tarifu. Ũrĩa tarifu maita merĩ. Tarifu wambe tuge tarifu nĩ kuga atĩa. Ũrĩa wega mũno tarifu nĩ kuga atĩa. Kiuga tarifu rĩ ona ũngĩrora etymology yakĩo arĩa kiumĩte kũrĩ Arabu nĩ kiugo gĩa kũritũhia kana kũgirĩrĩria. Ona tene kĩambĩte kwamba kũrekondi gwĩka rekondi kũgata rekondi. Kĩu nĩ kiugo kĩa Arabu. No rĩu rĩ kiugaga atĩrĩrĩ nĩgetha ũtonyie indo bũrũri mũnarĩ thoko narĩ gĩkĩ nĩkĩo ũkũrĩha. Koguo wakorwo 10% ũtanaingĩra thoko ya Kenya kana ya Gĩkomba gũgĩkorwo Gĩkomba ĩrĩ na tarifu kana gũgĩkorwo Rware kwĩna tarifu kuma handũ a Nairobi no makorwo ũrĩhe gacunjĩ ga 10. Tarifu ciĩkĩragwo arĩ njĩra ya kũgitĩra thoko ya kũrĩa kũrekanĩrĩra tarifu. Ũguo wakorwo Kenya nĩ ĩrenda kũrangĩra thoko ya kahũa rĩ ĩkauga mũtirĩrutaga kahũa kwanyu Ũganda mũgoka kwendia gũkũ tondũ mwarehe kahũa kanyu Ũganda rĩ kahũa gaitũ nĩ karaga thoko nĩ mũratũthũkĩria thoko. Rĩu nĩ mũratũma ithuĩ rĩu tũtuĩke tũracindana na inyuĩ na gũkũ nĩ gwitũ na tũtikwenda. No mwakorwo nĩ mũrakĩigua no mũhaka mũtũrere kahũa kanyu mũrehe nĩ sawa. No mũkareha kanyamu kaigana ũna nĩgetha andũ aya me gũkũ mendia kahũa ga gũkũ rĩ o magakorwo marendia Kenya magakorwo marendia kahũa na thogora wa thĩ ũiganaine na tarifu ĩrĩa wĩkĩrĩire. Koguo wakorwo tarifu nĩ 10%, mwendia wa thoko ya mũciĩ arĩ mbere thogora wake ũrĩ thĩ na 10%. Tondũ wee ũroka maũndũ marĩa mangĩ mothe maiganaine. Wee mũrehi wa kuma na nja kĩndũ gĩaku gĩgũkorwo kĩna goro na 10%. Rĩu rĩ kĩndũ kĩu gĩkĩrwo 10% rĩ nake mũkĩendia rĩ akĩongagĩrĩra 10% ĩno ya tarifu. Koguo mũgũri wa kahũa ga Ũganda akũrĩha 10%. Koguo tũiguanĩre 10% ĩno yekĩrwo tarifu. Tarifu ndĩrĩhagwo nĩ bũrũri wa ũrĩa ũrarehe indo. China ndĩrareha tarifu. Americans nĩo mararehe Americans nĩo makũrĩha tarifu ĩrĩa ĩrekĩrwo. Koguo kana nĩ 10% ĩrĩa ũkugĩte ya Kenya wakorwo nĩ ya China nĩ ya 100%. Mũgũri wa kĩrĩa China yathondeka nĩwe ũkũrĩha 100%. Koguo nĩguo tarifu irutaga wĩra. Haya rĩu tarifu nĩ kĩmĩra mĩthemba igana mĩthemba ĩrĩ iria ciĩkĩrĩtwo nĩ Trump. Ũrĩa tarifu ĩrĩa ĩrekĩrwo nĩ Trump tondũ nĩwe nĩ atua rĩu niĩ nguongerera ũrĩa ngwenda. Ĩyo nĩ mũthemba ũmwe wa tarifu yawe gũtua. Ĩrĩa ĩngĩ ĩtagwo reciprocal tariff. Reciprocal tariff nĩ kuga tondũ Kenya rĩu Kenya nĩ yauga indo cia Ũganda nĩ yamekĩrĩra tariff ya gacunjĩ ka 10 harĩ igana. Nayo Ũganda makauga na inyuĩ mwarehe kanyu na inyuĩ mũrĩrĩhaga oro ũguo igana-inĩ tondũ njĩka ndĩrĩ marũrũ. Ĩyo nĩ reciprocal tariff. Now ũcio nĩ ndatarĩria. Rĩu rĩ harĩa hakuĩte mbũri ta thari reke ngwĩre tariff ici rĩ
na muthikiria witu ri tariff ciroka cirouma nako na niki kiratuma ona ndetondu ndereti icio citagi hau mbere ri na njirere irario na riu niki giki giatuma tariff ituike undu wa kwandikwo nginya business days. Tariff iri na maundu meri ireka mabata. Tariff iratharia gitama kiria giathondeketwo Bretton Woods 1944 riria ndakwira mundu uria wathondekoretie hari andu aria nini aria mathikagiriria etagwo Harry Dexter White niwe wacirĩrĩire mwena wa America ĩtĩkĩrio nĩgetha thĩ yothe ĩtĩkĩre gũtũmĩra dola na ũndũ ũcio ũgĩkinyanĩra na tũgĩkinya nginya hau tũkinyĩte nĩ tũtarĩirie thikĩrĩria angĩ maita maingĩ no rĩu ndĩrenda kuga njuge atĩrĩrĩ gĩtama kĩu nĩ kĩraremire gĩtingĩthiĩ na mbere ũguo kũrarĩ na kĩrarema nĩ ũndũ wa maũndũ tũtangĩhota kwaria na gĩkeno no njambe njuge thirĩ ũrĩa America menaguo thoko ũrĩa ĩrathiĩ nĩcenjetie BRICS nĩracenjia nĩirang'ethanĩra mũno na dola koguo dola ĩkatuĩka ya kwenyenya na no njũrie dola nĩngũcoka hau rĩu nyambe njoke hatari rĩu rĩ tariff rĩ cira ĩu nĩ gĩtũmi kĩmwe ndagweta atĩ gĩtama kĩa international trade kĩu nĩ gĩathira kaimana yurage kĩaga okorwo nĩ niĩ ngugaga ngwĩragwo njigĩrĩre ingĩauga gĩtama kĩa international trade kĩu nĩ gĩathira gĩtirĩ ho ona NATO wakorwo ndiũĩ North Atlantic Trade Agreement ĩrĩa yambĩrĩirie na mabũrũri 12 ĩgĩthiĩ yambatĩirie ũguo rĩu na mabũrũri 32 tondũ yathire meretie nginya mabũrũri marĩa metagwo the Warsaw Pact arĩa manyitanĩte na Russia Yugoslavia Kosovo tũbũrũri tũu tuothe Ukraine tuothe tũkĩnyitwo tũgĩkĩrwo Bulgaria Poland wothe makĩnyitwo Lithuania wothe twanyitirwo tũgĩkĩrwo thĩinĩ wa NATO rĩu rĩ NATO nĩ ĩraga kũruta wĩra nĩkĩ nĩ ũndũ wa thing'ang'a iria irĩ mũthoko-inĩ ĩno na ũrĩa irenda gũtwarithia thoko na America nĩ ũndũ makĩria wa kũhatĩrĩria andũ arĩa angĩ na dola gwatuĩka dola yanyitithanio na IMF na World Bank andũ aya manyitagĩra andũ rwa thutha bũrũri ta Argentina arĩ bũrũri warĩ mũtongu no nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩ thĩinĩ wa IMF wagagirio rĩu nĩ mũthĩni kũrĩ tũbũrũri tũmwe twa rĩu rĩ njoke nĩ gĩtũmi kĩa mbere international trade nĩ yathi rĩu ũrĩa mũnene nĩ ũrĩa rĩu guoyo America rĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩhatĩrĩria ũtonga kuma kũrĩ mũingĩ wa gathagu ũtonga ũyũ wothe ũkanengerwo moko manini nĩtwacirire ũguo nawe nga rĩrĩa Donald Trump ehĩtithagio andũ arĩa marĩ hau marĩ itonga itangĩtatĩka Elon Musk Jeff Bezos andũ aya a Facebook nona Zuckerberg andũ acio nini ũngĩmekĩra kabathi kanini karosa kana kanisa gagũthiĩ rwari andũ acio mena gĩcunjĩ kĩnene atĩ no magũithie economy rũciũ thĩ yothe andũ mathĩni rĩu rĩ bathiĩ macokereirie ũtonga moko-inĩ rĩu reke gũtarĩrie nĩkĩ ona tũngĩaga kwaria mũndũ angĩriganĩrwo nĩ ũndũ ũngĩanyitio tondũ nĩ waigua China nĩ yekĩrĩrwo tariff cia 100% rĩ ũmenye kambuni ta Apple indo iria mendagia gũkũ gĩcunjĩ ka 50 ciumaga China kana nja ya America kũu China na iPad nĩ ciumaga kũrĩa Vietnam haya ĩno nĩ bũrũri wa America ũguo we nĩ ũragĩra indo ciao iganda-inĩ ya makĩte China haya mekĩrwo 100% ũguo nĩ kuga thimũ ĩrĩa ĩtagwo iPhone gũkũ nĩ gũkinyia $8,000 nĩ kuma ciringi 800 iPhone nĩ gũkinyia ciringi 800 nĩ andũ aigana makũhota kũrĩha 800 na kũgũra iPhone matikũhota koguo ũrĩa gĩtamane ndiũĩ nĩ ndĩ yakwĩra rĩu kũringana harĩa ũmenyo wakwa wani rĩu baya nĩ maũndũ makwa ĩno no wĩcirie meciria makwa rĩu ũrĩa gũgũthiĩ rĩ ũkũigua kambuni ici nene mũno tondũ acio nĩo marĩ lobbyist rĩ magũthiĩ kũrĩ Trump mamwĩre rĩu nĩ ũgũtũhe kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo rĩrĩ bailout
tondu ithuĩ tũtingĩhota kwendia iPhone icindane na Huawei na thimũ ya China. Tũtingĩhota, no mũhaka ũtũhe bailout. Rĩu kambuni ici nene ikaheo bailout igoti rĩa America cia andũ arĩa Mũamerika arutĩire wĩra akarĩha Trump amanengere bailout. Na meka ũguo tondũ nĩ makuga kwĩna tariff, na inyuothe nĩ mũramenya kwĩna tariff, no makuongerera thimũ ciao ikiumaga ũrĩa iriuma. Koguo ũrĩa magwĩka makũmeria tũkambuni tũtũ tũnini, wakorwo ihũra na Njathi wa Kabwe mararĩ na kambuni kanini getagwo Safari sasa gatũ tũtwame tũmeri thoko ĩyo thiĩ kũrĩ Nding'ang'a. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Aya wa kerĩ, America Trump nĩ ũndũ wa kũrehe haaro ĩno arare tariff ici irarehe akagũithia thoko, aragũithia thoko akĩmenyaga ũrĩa areka, tondũ bodi cia America nĩcio ciraugagira thirikari gũkũ America ĩrĩ na thirĩ mũnene tondũ yendagia bonds igakombithio mbeca nĩ andũ. Rĩu bonds andũ nĩ maambĩrĩtie gũtiga kũgũra bonds nĩkĩ? Tondũ maratwaraga kĩ mbeca stock market, tondũ thoko nĩ ĩrambatĩra watigĩra tosra mũndũ ũrĩa akũgũrĩte tasra nĩ athondekete mbeca kagĩna kega. Nvidia andũ arĩa mathondeki magũrire Nvidia mena mbeca nyingĩ, makona rĩu mũngĩtwara mbeca Nvidia rĩ thirikari ĩgũkomba mbeca kuna mũtiragũra bondi cia kũigana, na China nĩ ĩretĩĩa mbeca ina kũrĩ hĩndĩ yarĩ na bondi cia tririoni na nuthu. Aya ako makona aca no mwaka tũmagarũre moke magũre bondi, tondũ magũra bondi mbeca nyingĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeca icio cirigagia na mĩhuko ya andũ. Mũndũ nĩ athiĩ kĩotuĩria wake ũguo ndau, tondũ no mbeca ikũrĩo nĩ andũ acio makũgayana marĩa marĩ gĩtama-inĩ kĩu irio cirio igayano. Kĩu nĩkĩo gĩtama gĩa tariff kũringana ni harĩa ni ũmenyo wakwa ndakinya. Mũndũ ũngĩ nake ũĩ no atwĩre ũndũ ũyũ tirĩtĩkia gĩthomo niĩ nĩ research yakwa harĩa yakinya na ũgĩ kĩmenya wiki natũraga ũguo kĩu nĩkĩo kĩratũma tariff cithondeke na nĩ igũkinyanĩria mawendi ma andũ arĩa anini ingĩongera tu kaũndũ kamwe. Rĩu tũtaingĩra kahinda ka rũmena, mũndũ ũrĩa eciragia America nĩ endete America rĩ ndũgũ sahau nĩ athiĩ athike ũcio kaburi ya sahau. Kĩo niĩ njugaga ni America ti mũrata wakwa gũkũ niĩ ndokire gwetha ũgĩ na ti mbeca ciandeire gũkũ niĩ nĩ ũgĩ, tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno nyonete gũkũ itangĩamenyire korwo ndĩtagwo. Rĩu rĩ ndauga ũguo nĩgetha ndikie kwĩra andũ gũgũka kĩhinda kĩa rũmena rũtahana na rũtakari. America gũkũ marauga marenda matirenda andũ arĩa angĩ, na andũ aya mauga matirenda andũ arĩa angĩ, andũ aya nĩo mokaga kũmatuĩra kũmagethera irio. Hĩndĩ ya COVID maingatire andũ maga COVID mahũthagĩra andũ a njĩra mĩgwate indo ciabũthagĩra mĩgũnda, tondũ tũrĩ system ndukanu mũno na yaumanire na maũndũ ma ndora, tondũ rĩu ĩratũma andũ gũkũ ithuĩ andũ America magaikara wega mũno ndarĩhaga maguta raithi. Thirikari yake maũndũ gũkũ nĩ maũndũ, barabara nĩ njega, ngari yaku ndĩtinda ĩgĩthũka ta ngari yakwa korwo ndĩ kũrĩa gĩcagi gĩtinda kana bara gĩtinda ĩkĩhũra mahiga kũrĩa gwitũ tũrĩmaga kũrĩa kwa White kĩna Naivasha na maũndũ ma mũthemba ũcio. Koguo ũkona gaikara ngona gũkũ kũrĩ maũndũ maingĩ Mũamerika akoragwo arĩ mbere, no maũndũ mau manini akoragwo arĩ mbere nĩ makũhenererio. Nĩwanyita nĩ ũrĩa henagĩrĩria kĩndũ kĩnyite, tondũ ndagĩka ya mũthia warora ũtonga ũrathio mwena ũmwe, andũ marathiĩ no maka maruta mawĩra mathaa maingĩ mũno nĩgetha tene kũrĩ hĩndĩ waiguaga no mũthuri ũrutaga wĩra nĩ aikaraga gũkũ nyonia ũronyonia ũndarĩre ũnjĩre nĩ percentage ya andũ igana mũthuri na mũtumia angĩikara mũciĩ mũthuri arute wĩra na mathomithie ciana. Mũriũ wakwa ngĩrĩkia tamboroka mina utanarĩkia njathirĩ kĩũria kĩrĩa ngũkũrĩtie nduĩ kana twahota gũcokia. Koguo kwĩna ũhotekeku tiga thirikari irangĩrire mũno ũcenjania wa dola ciringi ĩcoke kũrĩa yarĩ. Nĩkũrĩka kwĩna ciringi ĩragũrũkĩte mũno. Nĩkũririkana tũkĩario na Njenga mũthuri ũyũ na nĩngwenda mũmenyamenyane nake etagwo Daniel Njenga wa Mũturi, nĩ mũhanyũki na nĩ mũhũri na koragwo na kũu Japan. Twagũranaga kanyamũ no watara
dollar yari igana rĩa 70 igana rĩa 69 ri je gagaji munene nyamuro tumeruthiririe tuone kana igucokai nagwa na nima ikiharuruka igiuka wa nuthate riu twahoyaga icoke igana rĩa 10 kana igana rĩa 20 nagwa nake Trump uyu nugo horo igi tariff riu tukauga ati akorwo uri wagukorwo hi mundu aikone kugura kanyamu kuma nanja agure hi mweri umwe utanathira tondu hihi maundu mahota kugaruruka tulikiuria kiega muno ni wekaga ni reke nguongerera ria ihatha niguo turikie njikirie handa ona hena ndumiria tucoke riu ri umuthe ni kuma na rugano nguonete rwa USAID wabici cio nĩ irĩkĩtie kũhingwo magari aya metagwo maduatho cia mirioni 20 ndamĩonete imĩra gũkũ ikometio na gũkũ Gĩthumo ngwĩciria rĩrĩa Trump eheririe kĩgĩna kĩu ngari ciarũgamirio harĩa ciarĩ rĩu andũ nĩmabatie kũmenya Trump no andũ nĩ ahũndũrwo rĩu tũracemaria na wa mũndũ akanjĩra mũrenda ndũkauga mũno niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa mararĩ Amerika mataraĩ maratathi ndĩ gũkũ na rĩu ndĩrahenania nĩ rũtha ũngĩkora ũrautaga wĩra technocrats thĩinĩ wa USA na mabũrũri funds na horo ĩgiĩ na andũ arĩa marakĩnyuaga nĩ kũmenya kwĩna ndawa tũgũragio ta cia mũkingo HIV&K icio cia global funds ũgakora nginya rĩu programs icio nĩ ndũgamu no rĩu maũndũ marĩa maratũkũgithia gũkũ rĩ nĩ maũndũ andũ mataramenya atĩ kwĩna mũthamaki ũngĩ wĩ kũndũ kũngĩ ũroya makinya mangĩ marauga ũrĩa tũgũikara Kagame aroigire atĩ radio kana nĩ ũronire nĩmone Kagame no rĩrĩa ambĩrĩirie akanja the global fund na nyamũ icio ciothe cia TB na augire reke mũthuri ũcio eke ũguo ĩ niguo na ithuĩ rĩu twambĩrĩrie kwĩbanga tũtiga gũtuĩka njara rũhĩ harĩ ũhoro wothe ũgĩgũtirie hana ciugo hũthũ rĩ njathi-rĩ nĩ kuga atĩa ngwĩciria nĩndagũtahĩrĩria mũno maũndũ maingĩ no ngwĩciria hiana no warĩ mũndũ mũgĩ wega tondũ athiĩte Amerika oro ũguo wathiĩte nĩ kũhĩga tũthome kĩ harĩa thĩ nigetha matikahĩtie kũrĩa tũhĩtie rũru mũno niĩ kwĩraga andũ arĩa angĩ ona ndĩ mũgĩ kana nĩmeraga niĩ nĩ gũthoma thoma wanyita nigetha nĩ inyuĩ mũtuĩke andũ a gũthoma rĩu rĩ ũhoro wa ndora niĩ hakwa mwene nĩ wamakirie mũno tondũ niĩ ndarathĩte ndora ya Kenya na ciringi yagĩrĩirwo niĩ na ũrimũ wakwa kana ũgĩ wakwa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na ĩrĩ ciringi 200 ndagĩke magana merĩ ĩrĩ thogora mwega ĩrĩa wĩragwo fair price na gĩthũngũ nĩkĩ tondũ ndora ĩno yagwa rĩ nĩkĩ gĩacenjia thĩinĩ wa bũrũri nĩkĩ gĩatwakũria nĩ andũ aigana twandĩka nĩ andũ aigana mararuta mũndũ ũrĩa wathondekire ũhoro wa system ĩno wĩtagwo Adam Smith nĩ atarĩirie mũno nĩ wĩtagwo Wealth of Nations ũrĩa bũrũri ũthondekaga mbeca nona na indo augire indo ciothe rĩ kĩndũ gĩothe nĩ gũkũrania labor wakorwo wathiomo ũrĩ na theci na niĩ nĩ ndĩrenda tũkũranie na banga ti banga nĩ mathaa marĩa mahũthĩkĩte gũthondeka banga ũcio koguo tũracenjania labor ya gũthondeka banga na labor ya gũthondeka theci no rĩu tũgakĩrana atĩrĩrĩ ũmwe wa gũthondeka theci ũrĩ igũrũ ũhana wĩra ũmwe wa gũthondeka banga no kinya mũhũraga o mũgĩga gĩgatema ona kĩrebe no gĩteme ũrĩa gũkĩigua nĩrathoko gwĩtĩkania nĩkĩ kĩngĩtĩkanĩrio Kenya-inĩ kĩrĩ thoko kĩngiuga kĩratũma ciringi ya Kenya ĩtuĩke rĩu ĩna hinya ũrĩa hĩndĩ ĩrĩa yarĩ igana rĩa 70 niĩ ndingĩona no rĩu tondũ ndaria nĩ njaragia na andũ anini rĩ kana ngakĩrũmĩrĩrwo gũkũ ngona ũrĩa economy kana maũndũ marĩa marathiĩ na maũndũ marĩa marathiĩ ndaigua andũ aingĩ ona matirarĩrĩria ũhoro wa gwaka bũrũri kana ona andũ arĩa ũcio nĩ ũndũ ũrĩa marerwo marĩ na itĩ
andu aria angi nao mari guku thi makauga matiri na mbeca mundu ona utari wa gukomba mbeca akwira wathiomo anjetha kanyamu kanini koguo ri ukona economy ni guthira rathi uko economy ni guthira rathi ciringi kiagirwo no gukorwo githie nathi riu ucio ni undu umwe koguo ndauga uguo nigetha njuge dola ndagika eno uria rauma Kenya ucio ti thogora ni igihita nagu aya ucio ni undu wa mbere kinyira riu ri njoke kiuria gia kunjuria atiriri kuringana na ngayukano eno yoka ya tari ona ithuĩ twambĩrĩria gwĩkĩrwo tariff ona korwo andũ arĩa marihaga nĩ andũ arĩa maragũra indo kũrĩa gwĩkĩrĩirwo tariff andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa biacara ona kĩng'ang'a nĩ ũiguaga andũ arĩa matwataraga kĩng'ang'a-inĩ ũhoro wa biacara nĩ ũmoĩ nĩ matwĩraga atĩ kĩndũ kĩngĩambatĩra mbei thogora mũno andũ anini nĩo makũgũra koguo rĩ na njĩra nguhĩ nĩ kuga thoko nĩ igũthiĩ ĩnyitanyitanĩte ĩkunderete koguo yakundera rĩ nakuo gwakorwo na maũndũ mega mũndũ ũrĩa mwendia rĩ nake rĩngĩ agatigũithia thogora tondũ gũtakĩrĩ na andũ matarakĩgũra nĩ egũkĩinga kamũira ahingĩte akamba kũgũithagũithia koguo ũyũ nĩ ũkũgũraga kĩndũ na nja ndora no yambatĩre na ona yambatĩra rĩ ũthiĩ we ũkore kĩndũ kĩu ona yambatĩra nĩ kĩagũithagũithio mbei koguo nakorwo nĩ yakinya 200 na arendia gũkũ kũrĩ indo tũiguaga ciarengwo na 40%. Koguo gũkĩinya nginya 170 nĩ kĩambatĩire na 40% kuma 130 na mũhano koguo ũcio nĩ ũndũ wa mũico no nguongerere atĩrĩrĩ kaũndũ kanini ingĩongereire kũrĩ strategies rĩu cia haro ya biacara ũrĩa bũrũri ta China ũngĩkĩrwo tariff ya igana rĩ naguo no ũithie mbeca ciao koguo yuan yawe gwethĩ koguo yagwa thĩ rĩ tondũ marenda nĩ maramenya karata gathi gakoragwo rĩngĩ arĩ gakuraga thoko iria andũ arĩa mũracindana nao wamoraga rĩu ũgatigwo rĩu koguo we no ũmĩrĩrie wendie raithi wendia raithi arĩa mahinga rĩu wambatĩte thogora ona ũngĩkĩenderio arĩa makĩrĩ kuo na marega kũgũra ingĩ we gũkorwo rĩ thoko-inĩ koguo ĩyo no strategy koguo nayo yuan no igwe dora no igwe gũtirĩ hĩndĩ kũrĩ kuoneka rĩngĩ stock market ĩkagwa na dora ĩkagwa stock market ĩgũaga bonds ikagwa na dora ĩkambatĩra ĩyo ĩrarĩ rĩa mbere koguo tũrĩ kahinda nĩgetha kũrĩkia na kwĩra andũ aitũ ndũkahenio kũrĩ mũndũ ũramenya wega gaka maya rũrũ nĩ rwĩmbo rũgeni ndũkahenio kũrĩ mũndũ ũĩ mũno ũrĩa rũinagwo atĩ rũinagwo ĩno nĩ mwombo kũinagwo rũrũ nĩ rũgeni gũtirĩ mũndũ rũini gĩkĩ ti gĩtiro tũtiũĩ tondũ nĩ maũndũ marĩ na ũtiganu mũno. Asante, thengi mũno Njathi, tũtigũkĩria hau tondũ mathaa makwa nĩ mathira no njũĩ no gwetha mweke ũngĩ harĩ maũndũ tu matwarie ũhoro wĩgiĩ mbara ya M23 mbara iria ĩthiĩ na mbere Assange agĩire kũhoro maũndũ matiganĩte Putin aroiga atĩa ngeretha kũhana atĩa no nĩ njũĩ twĩna mweke ũcio tondũ nake ndakwĩra cogi baitha we nake nĩakinya na nĩ ndacokia ngatho mũno thengi mũno Njathi wa Kabuyu no gwetha mweke ũngĩ tũkorwo tũgĩthomithia andũ aitũ ũhoro wĩgiĩ maũndũ new order. Nĩ ngatho wathioma mahinda mega nginya andũ aku mũno. Asante na mũndũ wa ithero mũgeithie mũno thengi mũno thengi ũcio tũkwaragia nake nĩ Njathi wa Kabuyu.
nä rwä mbo rwega rwa Lucky Dube, Guns N' Roses. Wega ngaikwä ra maå ndå å rä a maragä thiä na mbere, tondå maita maingä andå mahota gwä ciria atä no å rä a hihi bå rå ri witå atä maå ndå makä hana, no maå ndå nä maingä maragä thiä na mbere thä inä wa thä, tå kä hä ta å horo wä giä mabå rå ri marä a mangä na ngå tigä moko-inä ma Choi Weather Fethi. Shohi, karibu sana. Asante sana. Uri ho mundu witu? Ndio ho. Okagike hande rorera kidogo. Hena kagike hau wi. Kagike ha karehete kĩenji mũtĩ na njĩra nene mũno. Kurerwo ate ni ariko ni Arsenal ihurite ithatu. Arsenal ri umuthi mundu ta Jeff Kuri arara na iratũ. Ni gukena. Na nĩnjũaga agoka gũkũ tene nĩgetha njugĩre. Agoka gũkũgĩra. Nĩ mũ Arsenal woma. Na nĩendete Arsenal. Timu ya Arsenal nĩ ya kũrĩa Ngeretha. Na ĩno ya kĩndũ gĩgwĩtwo Real Madrid nĩ ya kũrĩa Spain. Ĩno nĩ mbĩtĩka ĩtagwo UEFA Champions League. Rĩu mũrino nĩ ũrĩkũ? Mũrino rĩ nĩ ũcio nĩ ũrĩa umara njuĩrĩ njerũ. Ũyũ Merino. Merino. No ndauga atĩrĩrĩ, handũ metagwo koci. Koci nĩ rĩrĩ wa mũthuri ũcio wahĩtũka ũcio na njuĩrĩ njerũ. Njuĩrĩ njerũ nĩ kamwana nĩ mũthuri mũkũrũ. Ũyũ rĩu nĩwe wa Arsenal, ũyũ wĩtagwo Arteta. Mikel arĩ mũthaki wa kagi wa Arsenal, arĩ wa kĩrabu kĩu arakũ. Koguo nĩ ũhoro wa kĩrabu. Actually nĩoete ihinda harĩa rĩu thaa ici tondũ ĩno nĩ quarter final rĩ. I think nĩwe coach wa mbere kuma coach ũrĩa wamũbundithagia wetagwo rĩrĩ nĩ njũĩ no mũririkana wetagwo Arsene Wenger. Ũcio nĩ kũmũririkana mũthuri warĩ ho. Warĩ ho. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩ kĩrabu kĩu gĩkĩ kĩa Arsenal gĩtirĩ gĩakinya hau mbĩtĩka-inĩ ici. Mbappe rĩ Mbappe arĩ timu ĩrĩkũ? Ũyũ nĩ mũ Real Madrid. Ndona ũrĩa mahohete acio mena cia ngireri acio rĩu nĩo metagwo Madrid na magĩtandũkwo ithatũ kĩbũgũ mahũrwo 3-0. Rĩu ikereka rĩrĩ gũthakagĩrwo rĩu nĩ meherio Ngeretha aca rĩu rĩrĩ gũthakagĩrwo Ngeretha. Ndona Arsenal nĩyo yuma mũciĩ kwao. Rĩu rĩngĩ tũtigagĩthiĩ kũrĩa Santiago Bernabeu kũrĩa Spain. Rĩu akĩgeria kana nĩ ekũhũra angĩhũra 4 gĩbũgũ rĩ Madrid rĩ nĩ akaingĩra. Nĩ ũhoro mũnene. Rĩu nĩguo gũikaire. Thengi mũno tuma na njathi na he ndũmĩrĩri ici haha ciagĩcererwo icio nĩ ngũcirora icio ũgĩcirore ndũkaigua wĩna gathĩna. Na niĩ nyume ngwĩciria mbura nĩ yakĩhũahũa narĩ hanini. Ndatiga gũkĩhũahũa kidogo rĩu ti kũũru. Nĩ kwega mũndũ nĩ ekuona bara. Asante sana kabisa. Mũgĩe na ũtukũ mwega kiugo kĩa Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ wageithio mũno nĩ mũthuri tũkwaragia nake etagwo Daniel Njenga Mũturi. Daniel Njenga Mũturi tũmwĩtaga Njenga wa Japan. Good. Na ningĩ mũthuri ũcio etagwo Njethi wa Kabuĩ. Tũkwenda gũkiuga andũ arĩa marakĩimpotio mũkĩkũgana gũkũ bũrũri wa Kenya. Nĩ ndaigua tondũ ndeto icio no ngũcibuataga tondũ wa rĩrĩ mũthuri ti Trump ndaroka wega. Mũthuri ti Trump ona tondũ wa mwendaga rĩ ndaroka wega. Bata nĩ atĩrĩrĩ onire hwaĩ era China atĩrĩrĩ amahe mathaa 72 mecirie nĩ ambĩte akamaimpũcĩra kĩrĩa ya 34% ĩrĩa ya mbere. China ĩraritreat na gwĩkĩra 30% harĩ indo cia Amerika. Rĩu hwaĩ aramahete mathaa 72 makorwo meheria 30% ĩyo kana mekĩrĩre another 50%. Actually ciukire ngadiũka ndiũka wanu ũbũ na ndikiũka nĩ amĩkĩrire rĩu nĩ ũhoro mũnene. Nĩ tũkorwo tũkĩrora nĩguo tũkaugaga andũ maikara makĩmenyaga ũrĩa kũrathiĩ na mbere tondũ we are in a global village. Na ona kĩrĩa hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ ũgũcaria njathi ngenda kũmenya rĩ mathabu maya marekwo ũkaigua nĩ ekĩrĩra European Union ta rĩu hena mabũrũri ta maingĩ mũno arekĩrĩire ona ithuĩ twĩna 10%. Nĩ twĩna gakũmi. Rĩu ndĩroria atĩrĩrĩ harĩ mathabu maya mothe ma Trump makuga harĩa arenda gũcokia Amerika harĩa yarĩ rĩ megũtiga
biacara ĩrĩa controlagwo nĩ WTO, World Trade Organization, tondu tugutigwo hagĩ biacara. Akĩũria Njathi nĩ acokia kĩũria kĩu. Nĩ acokia ndigwĩciria. Auga international trade nĩ aturia maru. Megũturia maru. Kau nĩkuo twerekeire. Na ndaigua nĩho ĩkũgwetaga ũhoro wa fluctuation ya dollar na currency iria ingĩ. Ndũĩ tũkwambia ona ndũĩ BRICS ĩrĩa no ĩroka. No equality harĩa kabere. Na andũ makorwo ta rĩu rĩ nĩ USA nĩ mahingire. Gũtirĩ marakomborithĩtie makari marĩa mararĩ kuo. Wakorwo wĩna kanyamũ no wethane namo. Nĩcirekwo nĩ kwa auction ũrĩ. Gakĩbaũ no kũrĩa igĩrĩ. Anyway, mama nĩ maũndũ ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ na ũhoro wa kwĩrũgamia, macio nĩ maũndũ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩthoma. Aefeso 4:29, Aefeso 4:29 tigagai kwaragia mĩario mĩũru, aragiai o ĩrĩa mĩega ya gũthondeka na ya gũteithĩrĩria, nĩgetha andũ arĩa mekũigua mũkĩaria makagunĩka. Kabisa. He rwĩmbo rwa kairĩtu ke haha kaitwo Njoki wa Ndegwa. Nĩ ũngirĩtie maithori. Mũgĩe na ũtukũ mwega and good night.
Rembesha maisha nĩ itahĩrĩro rĩa mbeca. Tũma ciringi 100 kũrĩ paybill number 525241 wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca oro rĩu. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Aya, hatiri undu tanganja riu ni ithaa riega ria gukorwo tukiingira thiini wa tabarira ya racuria guku kwa Inoro FM. Thank you muno we urathie na mbere na gututhikiriria. Asante sana we cagurite Inoro. Thank you muno ni tondu wa gwitikira guthie na mbere na gututhikiriria. Karibu sana. Reke ngunyite ogeni njitagwo General Shohi wa Ithefethi na ngaigua ngenete muno ni gugukora ona ngakimenya ati maundu mothe ni mega na ngakimenya no atwarithio wega ni njamba ya wira na ngagikunyita ogeni. Karibu sana gogo tukogene kwa Inoro FM. Thank you muno. Ndio rathie na mbere na gututhikiriria we mwena gani na nikio ndakiingira nigetha ngunyite ogeni. Asante sana. Thank you ni tondu wa gukorwo wi haria hagiriire na tugicokerie Delto wa ihura ngatho ni tondu wa gututwarithia wega mena muthuri ucio gwitwo Njathi wa kuria South Carolina na matutwarithia na njira imwe njega na ona mundu agaikorwo mwenyewe ni agikorwo akimenya maundu matiganite megie kindu gigwitwo uria bururi na thi yothe irakigariura. Karibu sana. Njitagwo General Shohi wa Ithefethi na nitũingira thiini wa tabarira ya racuria. Riu hatiri undu ungi ni kuingira racuria tuthie wega tutwarithanie nawe wega onawe ukorwo kigwa ni waiganira. Umuthi ni muthenya uria twitaga racuria WCW. Ni muthenya wa gukurana ahiki, muthenya wa gukurana atumia, ni muthenya mwega wa gukorwo tugicokeria nginya ciari itu atumia aria twinao micii tumacokerie ngatho na tumere karibuni na tumwendete muno na karibuni sana. Guku tikugi ni kwa Inoro FM. Njitagwo General Shohi wa Ithefethi ngagikunyita ogeni. Ndirehoka wi thayo na ndirehoka maundu maku ni mega biu na ndirehoka ona no meguthie na mbere na kwagira ona makiria. Gitikire kuingira bitambo-ini. Namba ya SMS no iri imwe 22989 22989. Gitikira kuingira nigetha tutwarithanie wega. Karibu ndani ya racuria. Nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ. Tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa racuria tũkũria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Nĩ ũrĩ wekora patĩtarĩ na kĩnyuo ona kĩmwe. Mundu iguaga mboekire no thutha wa maundu macio mothe gutiagaga mundu uramenya maundu. Gutire kindu giukaga wega ta kwina kinyuo kiega ucoke uheo nyama choma mix. Uyu ni mwago mutheri. Kingston Vodka ni triple distilled gukunengereria ikino iria wiriragiria. Kingston Vodka ni kinyuo kiega makiria gia guturehe hamwe. Kingston Vodka, truly Kenyan, truly authentic. Kingston Vodka ndikenderio mundu utakinyitie miaka 18. Unyui wa njohi ukirite githimi ni ugwati kuri ugima waku wa mwiri. Kwamukira rwimbo mwathani Ngai rwa Mũgĩkũnjo thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hora star 811 star 278 hash. Mwadanika inegegaga muno gecurania we uria utarie ngwana njata mweri na indo ciothe ciagĩrĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku. Kwamukira rwimbo mwathani Ngai rwa Mũgĩkũnjo thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hora star 811 star 278 hash. Kwero atia? Na huru. Witagwo Antonio. Bogwa. Anthony Bogwa. Yes. Anthony Bogwa we mwena ũrĩkũ wa Kenya? Ikuru kundu gwitagwo Barnabas. Barnabas ni Naikuru. Yes. Kũu wĩkaga atia? Niĩ ndutaga wĩra na county. Ũrutaga na county ya Naikuru? Yes.
Ni uri waria kindu guku kware mbesha. Ayo na ndira na nduraga hakiragia Jesu. Umuthi nginya ndathie itharoci ndamba ndahoya. Ehe. Wahoya ri nake Ngai ti mundu. Ai madakwira Ngai Jesus. Amen. Tabogeithio ni nyoka fu wakwanyu na ikuru he uigwe. Anthony. Ngai, hello. Good morning. Good morning mama. Wakigwika wi mukenu muno nake Ngai ni aigua muthi agukenie makiria. Ai ona nguthikagiria rindu no kumuthikiria ngumuthikagiriria. Ni tweigua gwaku nyumba. Imagine. Riu we muhotani. Thank you. No kigithene kuma gwitaga ritwa ria kunanio atia? Kunanio majitaga governor. Governor. Yes. Congratulations. Thank you. No githene kure county ya Nakuru. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Unajua unaweza kamata millions in seconds. Ingia shabiki.com, cheza Aviator na ukamate big wins in seconds. Kwa rubani, pandisha ndege yako to the highest multiplier na ukashout in time kuenjoy big wins. Join club ya millionaires. Cheza Aviator on shabiki.com and win millions in seconds. Na hata makosa ikifanyika na ndege yako ifly away, unapata 5% refund on all 6 zako kila Wednesdays. Cheza bila woga. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Stand by. Aikaria gakoe. Ginya gĩkoe. Gatito. O ginya gĩtito. Othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Anoyo ceceni ĩrĩa hakuhĩ nawe. Inoro ĩnĩ Inoro. Mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Nĩkuo kũratigia nginya mũhurũka irĩte. Inoro ĩnĩ Inoro. Mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Kaya ko
thimani angĩkorwo nĩ niĩ warutire kĩara-inĩ kĩa mahuti ũndũ ngomahũrĩte mũhũri nakaiga kũu niĩ ndikoima nakaiga kũu niĩ ndikoima. Nikenagĩra Mwathani nĩkũnduta kwa wahinya igwabakana maitũ ngĩandutire nĩ Ngai kumona waci-inĩ ciaku ũratũra kumagio Mwathani kumona waci-inĩ ciaku ũratũra kumagio Mwathani nĩũgũkĩrĩ mũrathimani angĩkorwo nĩ niĩ ũrarutire kĩara-inĩ kĩa mahuti ũndũ ngomahũrĩte mũhũri nakaiga kũu niĩ ndikoima nakaiga kũu niĩ ndikoima. Oh yeah, so tumwetaga Irene Rivero. Yes, Irene Rivero. Na rwimbo rwitagwo Kĩara-inĩ. Rwimbo rũthaka mũno mũno mũno, very nice. Arĩa marutĩtwo Kĩara-inĩ nĩ Ngai. Ũgakorwo atĩ nĩ ũratwarithio ũgathiĩ ũguo Ngai agagũtwarithia. Agakorwo atĩ nĩ agwĩkĩte maũndũ manene. Rwimbo rũrũ ararugũria mũthenya wa Kiumia. Yes, ararugũria mũthenya wa Kiumia nĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gĩthũrai. Karurugũrĩria kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gĩthũrai harĩa handũ hegwĩtwo Gĩthũrai 44 harĩa CEO Motel na rwĩmbo rũkĩrĩ rwega mũno gũkĩrĩ na ini aingĩ mũno. Salimike zaidi. Oh yes, thank you na tũrathiĩ wega nĩguo twakĩambĩrĩria gũkũ tikũngĩ nĩ kwa Inoro. Thank you mũno na mũciĩ wa Tugine Otana njĩtagwo General Shohi wa Ithe Fethi thaa thita na ndagĩka 17 na nĩ ngatho nĩ worathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria ũmũthĩ nĩ mũthenya wa bata wĩtagwo mũthenya wa Ladies Wednesday. Yes, Rashuria Ladies Wednesday. Hatiri atĩ ũndũ ũngĩ nĩ kũmĩikũrũrũka o pole pole onawe ũkaigua nĩ wakena ũkaigua maũndũ maku me sawa na maũndũ maku magĩkorwo me mega mũno. Karibu sana na thengio mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩikara mĩtambo-inĩ. Ndiũ ũratũthikĩrĩria wĩ mwena ũrĩkũ no nĩ njũĩ nĩ ũratũthikĩrĩria ũndũ ũcio ndĩna managuo atĩ nĩ ũratwamũkĩra na ũgatwamũkĩra wega mũno. Asante sana nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtwenda, nĩ tũkwendete mũno na thengio nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩtwamũkĩra harĩa hothe ũrĩ. Asante sana we ũcagũrĩte Inoro na we ũrathiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩtwamũkĩra. Thank you very much, tunakupenda sana. Nĩ ndona andũ aingĩ mũno already arĩa marĩkĩtie kũingĩra mĩtambo-inĩ nĩo aingĩ tondũ rĩu ta kama wa maspika egũkũ aranjĩra kũrĩa Kahatia Murang'a County me mĩtambo-inĩ mũno. Nĩ ndona mũndũ gwĩtwo Michael Njogu wa Kĩbirigwe. Nĩ nguonete mũirĩtu ũngĩ ũreita Edgar Ndung'u anjĩra nĩ shabiki mpya. Edgar Ndung'u nĩ ndakuona, thengio mũno onawe. Nĩ ndona mũndũ gwĩtwo Dr. Kamau Alanet ona nĩ nguonete mũndũ gwĩtwo Mary Michael. Mary Michael nĩ mũArsenal koguo rĩu andũ a Arsenal tũtikũkoma wega. Tumweke tũhurũke tũkome thayũ hatarĩ na maũndũ maingĩ. Mũtige gũtũtwarithia ihenya ningĩ tondũ rĩu we no mũgĩtũtwarithia ihenya ningĩ ona ithuĩ mũkore nĩ mũratũtwarithia ũru. Thengio mũno. Asante sana. Thank you very much nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũikara mĩtambo-inĩ. Karibu sana mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ twĩna ndereti ĩgũkorwo ĩthaka mũno. Nona tũkĩgĩaga na ndereti nĩ ngwenda we mwenyewe ũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ na ũnjĩre ũratũthikĩrĩria wĩ mwena ũrĩkũ. Niĩ ndamenya ũratwamũkĩra wĩ mwena ũrĩkũ, ũhoro ũcio nĩ ũkũngenia. Na to ũguo tu, by the way, ndĩna mbia kĩmanjĩka kĩega gĩa ciringi 10,000 kuma kwa Rembesha Maisha. Anyita ndĩna kĩmanjĩka kĩega biũ gĩa ciringi 10,000 na ndĩrenda ũkorwo wĩ hau wetereire
na maundu megwikorwo me mega na megwikorwo me sawa sawa. Karibu sana ndendo thie kuria kwa Mpesa Maisha. Paybill number wikira 525241, account name wikira kiugo inoro, tigiti ni wa ciringi 100. Guku ni kwega makiria. Ngero anyita guku ni kwega makiria na maundu ona ni mekwegera ona makiria. Thengio muno na hatiria ti undu tagaja. Wewe tikira kunjariria unjire uratwamukira wi mwena uriko, ningukena na ningucokia ngatho. Ndakurana muthenya wa Ladies Wednesday. Ndeciria twambiririe na gaka ka mundu gwitwo kuruga getagwo njira ni unyenda. Niambie unanipenda tu, wacha maneno. Niambie tu unanipenda. Wewe niambie, wacha makoro. Thank you. 22989. Goko tikogene kwa inora mushi watu gina watana. Mushi wa Mpesa Maisha. Mushi wa Madivas. Maithori maya ndoirandiraga kaga mukiria. Duororo ndeaga ngoro tire muonia e. Taroraire ona ruguru tire muonia. Na ni wanjirite ni watuika gikeno giakwa e. Njira ni unyenda kana ni thao njiguagira. Bibi ni unyenda kana ni thao njiguagira. Sweetie kana ni thao njiguagira. Konyo nikeno kagia mwihoko na keririria tugaturania na kengai akiigua iria ko kinjitikira ngiciragia no ugaruruke utuike murigo njira ni unyenda kana ni thao njiguagira. Baby ni unyenda kana ni thao njiguagira. Sweetie kana ni thao njiguagira. Wasiana na bedirumu ya siana neo endingiraga tararangiru tameo na ngaragu ya wendo ekaina buko na wendo ito ne wadirire njira ni unyenda kana ni thao njiguagira. Baby ni unyenda kana ni thao njiguagira. Sweetie kana ni thao njiguagira. Igote kuyangia no akikorwo we ni thao njiguagira. Kaba utige no tie ciana ni ngucirera njira ni unyenda kana ni thao njiguagira. Baby ni unyenda kana ni thao njiguagira. Sweetie kana ni thao njiguagira. Wasiana na bedirumu ya siana neo endingiraga tararangiru tameo ni ngaragu ya wendo ekaina buko na wendo ito ne wadirire njira
ira nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatito o nginya gĩtito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ngũkũririkana mwendwa oima mũrango-inĩ ngarĩra na gũcũthĩrĩria ngona nĩgũtukire ũi kwanyu nĩ kũraya mwendwa gũgĩka atĩa koma thayũ mwendwa wakwa ti kwenda gwakwa koma thayũ mwendwa wakwa ti kwenda gwakwa korwo ndĩ mathagu makwa wanyona ndirica-inĩ yaku korwo kwahoteka mwendwa ũtukũ tuĩke mũthenya ũi njũke ngũhĩmbĩrie mwendwa yanagĩria kayo koma thayũ mwendwa wakwa ti kwenda gwakwa koma thayũ mwendwa wakwa ti kwenda gwakwa ndacoka na nyumba mwendwa njoe mbica yaku ĩikare hakuhĩ naniĩ ndarengaria nayo ndĩroria gũgakĩarĩ mwendwa ũtukũ nĩ mũru koma thayũ mwendwa wakwa ti kwenda gwakwa koma thayũ mwendwa wakwa ti kwenda gwakwa ngũkũririkana mwendwa oima mũrango-inĩ ngarĩra ndagũcũthĩrĩria ngona nĩgũtukire ũi kwanyu nĩ kũraya mwendwa ngũgĩka atĩa koma thayũ mwendwa wakwa ti kwenda gwakwa koma thayũ mwendwa wakwa ti kwenda gwakwa korwo ndĩ mathagu makwa wanyona ndirica-inĩ yaku korwo kwahoteka mwendwa ũtukũ tuĩke mũthenya ũi njũke ngũhĩmbĩrie mwendwa
yanageria kayo komalayo mwendo wakwa tikwenda gwakwa komalayo mwendo wakwa tikwenda gwakwa nasoka na nyumba mwendwa yoe bisa yaku ikare yaku inanie ndarengaria nayo ndiroria gugakiari mwendwa utuko ni muru komalayo mwendwa wakwa tikwenda gwakwa komalayo mwendwa wakwa tikwenda gwakwa imwendwa ionge wakwa ndirigirire mwendwa ionge wakwa ndirigirire mwendwa wanyona ndinyitite ruthia mwendwa isiragio ria tugaturania imwendwa akwaria ni arie nare moikare mwendwa akwaria ni arie nare moikare mwendwa anie konyu ndigatiga guka mwendwa nikabanjirwo ni ndaikire mwendwa anie konyu ndigatiga guka mwendwa nikabanjirwo ni ndaikire mwendwa ilionge wakwa ndirigirire mwendwa ilionge wakwa ndirigirire mwendwa anyona ndinyitite ruthia mwendwa isiragio ria tugaturania mwendwa anyona ndinyitite ruthia mwendwa isiragio ria tugaturania mwendwa akwaria ni arie nare moikare mwendwa akwaria ni arie nare moikare mwendwa anie kwanyu ndigatiga guka mwendwa nikabanjirwo ni ndaikire reke ngwire ruru itagwo mwendwa komathayo mwendwa wakwa very nice wandikitwo ngwiciria ni Wanganangwa kodirahitia original version yari ya Wanganangwa kodirahitia na rwimbo rwitagwo komathayo mwendwa wako yes ici nicio nyimbo ciuka igatuma nginya wigue wendo ni warurumuka mucii ukaigua riu hatiri undonge thank you very much asante sana thank you mono riu rwimbo rwakenia andu gukenia very nice. Ni aingi muno kuria kwa SMS reke ngwire maraura tabura they are flocking na githungu tuga they are flocking like muthwa aingi muno vaurukiragwo ari kuria govit aranjira handu hetagwo withare shohi taturirie niki githura ivote faith itima irora o muthenya turirie gavana wa Matangi ni atia kurathie tondu reke ngwire ati today from morning nigiza ipoleni sana farukirago ekuria goviti withare thengio muno Mose wa Muhotetu na Kamatu MP mtarajiwa kuria Laikipia West ni gwaranjire mitambo-ini so itwe hamwe muno jitagwo Michael Dego kana waru kuma farafara-ini rungu rwa muti haria Nyamashaki primary thengio muno Cyrus Gicira aka Yori man thengio muno geithania murure-ini village gakena muno ndona mundu ranjira arenda rwimbo rwa Vuvuzela rwa John Dematthew etagwo mwenda muiro thank you very much mukoro-ini mihuti twikuo muno jitagwo Saimo Cobra thengio muno Saimo Cobra Cobra by the way na gikuyu witagwo riri giko Saimo Giko Saimo Cobra itwa ria kuru no witwo Saimo Giko
Aya, shohi mwega, indi mwega jitagwo Kamau Hari Muru na niko ndani. Anthony Muriuki wa Gathigia Karatina. Thengio muno muno. Njoroge Vision wa Gakorwe, thank you very much. Arajira ako mitamboni sana. Ona mudogo ito Michael Jogu wa Kifirigwe ekuo. Diana Njeri wa Kathengio muno. Nidona ginya mudogo ito Emilio Mathenge wa Kuria Mwiki stage ona Kiharia ACK Road ekuo theinie. Murithishe Maguka Digital ndamwona Umoja 3 dero mekuo muno. Nagero jiri ando Arsenal, congratulations. Oh yes, thita nayo ina ndagika mirongo itatu na ithano, ina ndagika mirongo itatu na ithano. Hatiri undu tangaja guthie. Thank you very much, asante sana gucagura Inoro na guthie na mbere na gututhikiriria. Guku ni muci wa Tugina Otana, ngikuririkanagia ati maundu mothe riu ni mega ni meyarire. Kiria urabatara gwika no guthie kuria kwarembesha maisha ndina 10,000 ici ngukunengereria wona twarikia discussion, wona twarikia kindu gigwitwo dereti itu wega twamirikia wega muthi tondu ni dereti ona yo thaka makiria. Ni ngwenda tuikare thio nawe ngunengererie kanyamu wihure miromo ini tondu wa maundu meri matatu. Koguo ni ngukorwo ngikunengereria ciringi 10,000 10,000 Kenyan shillings na ici bia ngukunengereria nigetha nawe mwenyewe wikare wikeneire na wigue wega. Koguo kiria nie ngwenda wike ni uthie haria ha paybill number oro riu na ti paybill number igi ni no ya 525241 account name ndenda wikire kiugo Inoro tigiti no wa ciringi 100 wagura tigiti waku wikare wihariirie ni tondu nie ni ngukunengereria bia na ndenda ngunengereria mbeca icio geteithie wike maundu maku maikare me sawa. Paybill number 525241 account wikira kiugo Inoro tigiti no wa ciringi 100 ndina bia ciringi 10,000 na ndukarikanirwo kiroko giki kia umothe. Kiroko giki kia umothe ona ni kwega makiria ni tondu Jeff Kuria mena mundu gwitwo Nyox marakunengereria milioni yengima 1M na itakuwa sawa. Paybill number 525241. Kafo gwatare wito ama mongere wito ndinge koikia switi mwathani arogocwo kwaga gutuka wito gwatomotuke wakwa Kaba gwaitare wanyu kara shikire wanyu ndinge iguaga to gosucekane wenda kwaga gutuka wanyu gwatomotuke waku wa mama uraigwatia ndiraigwa Zayuni kodoko naraika warekia hau gwate no guthie kwira maitu karaci kuraigwatia ndiraigwata ngiugambu no weke oni warekia hau gwate no guthie kwira baba koibori wa chucha wera ne wera keiteria Moses Kuria jamba ya rore na karanga ni omoe ni aregeta konjoria nikitwikaga nawe titutira raimu nduri waigego riakwa ningi nduri muthaka jude maina jerira na ici nesitonawe joici ni utetebau moire kumwega tawe kongeciarira mondo ciana ihana mugambe wa mama uraigwatia ndiraigwate Zayuni kodoko naraika warekia hau gwate no guthie kwira maitu karaci uraigwatia ndiraigwata ngiugambu no weke oni warekia hau gwate no guthie kwira baba Martini waro matirio no nyonagira maina tubros aria kuria gacoco kigumo wendo yo wito nawe wa mama koragwo hana timu ya mubira masambiki moka mbere maikare kando merorere muthako timu ya Dawito karaci nawe nahodha ngwitaga kinara ukigutha pena njage gubako ciari nimenyaga ni mbao wa mama uraigwatia ndiraigua Zayuni kondo kwina raika warekia hau gwate no nguthie kwira maitu karaci uraigwatia ndiraigwata ngiugambu no weke oni warekia hau gwate no nguthie kwira baba
wa matunda ũrĩa ũhana ndagũrĩti ndũnyũ weno weka mũgũnda gakwa tĩri ũrĩa mwega ũrĩa ũtateaga value seng'enge ni ng'ombe ngũkũ irigĩra wega nyandĩke umbwa kali mũgũnda ndũrĩ waria no ngarano yakwa mũnyendire kewarie we wĩ supapama maĩ na bataraiza we ũrĩ mũrĩmi njorua wa mama ũraigua atĩa ndĩraigua ndĩ Zayuni kũndũ kwĩna raika warekia hau ũgwete no ngũthiĩ kwĩra maitũ karaci ũraigua atĩa ndĩraigua ta ingiuga mbu nowe kĩhũni warekia hau ũgwete no ngũthiĩ kwĩra baba ũrĩithi wa kwĩrũ ndeithia matomati Irago wa Mwangaza Insurance ũraigua atĩa MC wa Mũting'a no wonaga kĩhara ithe wa Beni arĩa harĩa Kikuyu Gardens kaĩ wa gĩthaka gĩcogo nĩũkũgire Rofkarash ĩyo njoke Jimmy Karis wĩthwe tata kwerwo atia na huru witagwo Antonio Bogwa Anthony Bogwa yes Anthony Bogwa we mwena ũrĩkũ wa Kenya ikuru kũndũ gwĩtagwo Barnabas Barnabas nĩ Naikuru kũu wĩkaga atĩa niĩ ndutaga wĩra na kaunti ũrutaga na kaunti ya Naikuru yes nĩ ũrĩ warĩa kĩndũ gũkũ kware mbeca ona ndirarĩa na ndũraga ngeragia Jeff ũmũthĩ nginya ndathiĩ mitha rũcinĩ ndamba ndahoya ehe wahoya rĩ nake Ngai ti mũndũ ai madakwĩra Ngai Jesus amen tambogeithio nĩ nyokabu wa kwanyu Naikuru he ũigue Anthony Ngai hello good morning good morning mama wakĩigwĩka wĩ mũkenu mũno nake Ngai nĩ aigua mũthĩ agũkenie makĩria ai ona ngũthikagĩrĩria rĩndĩ nĩkũmũthikĩria ngũmũthikagĩrĩria nĩtweigua gwaku nyũmba imagine rĩu we wĩ mũhotani thengio no kĩgeithane kuma gwĩtaga rĩtwa rĩa kũnanio atĩa kũnanio manjĩtaga governor yes congratulations thengio no geithane kũrĩa kaunti ya Naikuru gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199 anoyo ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe Inoro ũcio wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ nĩguo kũratigia nginya mũhurũka irĩte Inoro ũcio wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ gwĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage mũirĩtu mwega wa Gĩkũyũ nyararita weta njokeria gwĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage gwĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage ngoro njarĩria no ngene na ndakũgeithia ũngeithĩke ngoro athekia ĩnotheke ngoro yakwa ĩcanjamũke gwĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage ire haraihu ũkĩingĩra ũgĩkinyũkia ta mbarathi nono thaka waku ndamaka igua ta ingĩgwa ndĩ ta ihiga mbũria wĩtagwo atĩa ngwĩtage ngoro njarĩria no ngene na ndakũgeithia ũngeithĩke ngoro athekia ĩnotheke ngoro yakwa ĩcanjamũke gwĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage akwa niĩ nĩ kwendire ngoro wanyenda no twendane nĩndagũthaitha thikĩrĩria narĩ ũkĩnjĩrĩ ũrĩa wĩtagwo narĩ ũkĩnjĩrĩ ũrĩa wĩtagwo ngoro wanjarĩria no ngene na ndakũgeithia ũngeithĩke ngoro thekia ĩnotheke
atia niĩ ngwĩtage. Wewe mũirĩtu kĩrorerwa ũrakengakengata tanjata anatario arĩ kĩratha no nyende menye kwanyu mũciĩ na rĩngĩ menye umĩte kũ ngoro njarĩria no ngene na ndakũgeithia ũngeithĩke ngoro athekia kĩnotheke ngoro yakwa ĩcanjamũke wĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage. Arora wone oria hingirwo kanwa matane kangarire oria ndĩraigua ndiegũtiga nyarĩrio na kaba ũnume na rĩngĩ menye oria waragia ngoro njarĩria no ngene na ndakũgeithia ũngeithĩke ngoro athekia kĩnotheke ngoro yakwa ĩcanjamũke wĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage. Wone oria hingirwo kanwa matane kangarire oria ndĩraigua ndiegũtiga nyarĩrio na kaba ũnume na rĩngĩ menye oria waragia ngoro njarĩria no ngene na ndakũgeithia ũngeithĩke ngoro athekia kĩnotheke ngoro yakwa ĩcanjamũke wĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage. Ngoro njarĩria no ngene na ndakũgeithia ũngeithĩke ngoro athekia kĩnotheke ngoro yakwa ĩcanjamũke ngoro yakwa ĩcanjamũke ngoro njarĩria no ngene na ndakũgeithia ũngeithĩke ngoro athekia kĩnotheke ngoro yakwa ĩcanjamũke wĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage. Etagwo Machete. Ate wetagwo atia gwĩtaga woi wetagwo atia gwĩtaga cire cio nyĩmbo cia gũthuthĩra hiki tirenda maũndũ maingĩ nĩ pole pole. Thank you very much. Rũrũ nĩ rwakenia mũthuri wĩtagwo Wanjohi Derito ekũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Thaya Cinga Nyeri County mĩtambo-inĩ mũno mũno mena Lizka Favored me mĩtambo-inĩ mũno maranjĩra mekuo thĩiniĩ maranjĩra mekũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyeri maretia rwĩmbo rwĩtagwo muoyo tiki muoyo atĩ rwĩtagwo muoyo na thũmbĩ rwa MC Lizka Favored. Aya nĩtũkũrũngetia nĩtũkũruona. Thank you mũno asante. Thank you nĩwe ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Rĩu rĩ thaa ici nĩ thaa mũgwanja na ĩtigĩtie ndagĩka mũgwanja ĩtigĩtie ndagĩka 10 na cigana tigĩtie ndagĩka 12. Koguo gĩkorwo nĩ wendo rĩ ũragũra tigiti waku nĩ ũrabatara gũkorwo gari ũgũrĩte na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma njuge ũguo nĩ tondũ ũmũthĩ ndĩna ciringi 10,000 ndenda gũtigĩrĩra ndakũnengereria 10,000 Kenyan shillings ici mbia ndingĩkũnengereria oro ũguo takĩgeretie no nginya ũngĩkorwo atĩ nĩ waingĩra kũrĩa kwa Rembesha Maisha. We ũroria Rembesha Maisha mũndũ aingĩraga atĩa nĩ harĩa happy bill number ĩno ya 525241 525241 account name ũthiĩ hau wanyita wona wathiĩ wagũra tigiti waku hau maũndũ macio mangĩ megũkorwo me sawa sawa. Rĩu rĩ mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ndereti ĩmwe thaka mũno mũthenya wa ũmũthĩ tuko na ndereti moja msafi kabisa njega makĩria na ndĩrenda onawe ũkorwo wĩ hau nĩgetha twaranĩrie nawe nĩ tondũ we nĩwe ũndeithagia rĩrĩa twakinya gũkorwo nĩ tũraria. Ndikane ũĩ atĩ andũ aingĩ arĩa mahikanĩtie kana yes arĩa mahikanĩtie couples nyingĩ iria ihikanĩtie citihokanĩte kĩndũ gĩtagwo yani ona ndehokete mũtumia wake ona rĩrĩa mũtumia kana mũthuri amwĩra ndathiĩ twĩna arata na gũkũ mũtumia ũcio he percentage ĩkoragwo hakiri-inĩ yake ya kũmwĩra ũcio athiĩ ũcangiri ũcio athiĩ kwĩ ahiki ake
ucio athie kuri ki kuri percentage iho itiga gwekira mutumia ucio waku hindi wamwira ni wathie gihi ndina kiama ndina kio turacemania haria Kenyatta Road hega percentage keho mutumia waku atigagwo nako gago gwikuwira atigagwo akiuga wathie kuri atumia aku atigagwo agiciria uyu tigana ke uyu he kaundu uyu aha no dako yani hena gapanza na riu kindu kiria fani kingi urabatara gukorwo kimenya ni ati athuri kana atumia acio matehokanite by the way ona ukiuma nyumba ni ukoragwo uwi mutumia ucio ndanetikia kuria ndamwira ndirathie ndanetikia ona ukiuma utigagwo wi mundu uramenya ucio ni twathie ucio ri ndajetikitie. In fact yagi ginya to the extent mundu ucio ginya akoragwo na gathimu ka ngari-ini na gatigagwo kahithwo na kuria rungu wa ngari gagekirwo flight mode gatingihurwo hindi iyo no thimu iria aingagira nayo nyumba. Yani kwina kindu gitagwo mistrust thini wa ihiko na gikiro kinene muno andu aingi gicunji kinene fiu kia andu aria mendanite kia andu aria mahikanitie maikaraga me mutumia na muthuri matiehokanite na niwe mistrust kana kwaga kwihokana kuu kaumanire naki kaumanire ona instance imwe kana maundu mavuatanite ringi mutumia uyu ni anyitite muthuri wake na mpango wa kando ringi muthuri uyu nionire mutumia wake akiona thimu andikirwo ka message ni mundu ringi andu aya eri ringi muthuri ni anyitite mutumia ari na ndugu ya boyfriend uria maturaga nake tene kana mutumia uyu ananyitwo kana muthuri uyu ananyitwo no kaundu kamwe gokire uguo gagithukia trust iria yariho tondu ikiambiriria hindi iria murahikania mukoragwo mwihokanite 100% no ni kaundu gathiaga uguo gagekika gagathukia maundu mothe. So muthenya wa umuthi ndenda twarie muthenya wa umuthi ndenda twike atia ndenda twarie ndenda tuonge muthenya wa umuthi ndenda twarie by the way no ikorwo niwe we ucio tehokete nginya muthuri wako no muonaga ukaigwa kaundu ndwendaga nginya kwaria ndwendaga by the way ono ngigwa ni athie na kuu ni uyo na ni aria hiki na ndumuragia we reke ikare uria maica mari ekwenda ndenda confessions tigethemba kiu muikaraga atia na mundu niki gitumaga ati nginya thaa ici no muhikanitie na ona ndumwihokete niki giguikaragia hau hariwe mundu uyu waku muikaraga nake niki na ndukimwihokete ona yani ona angikwira ni turathie wiki imwe wira we ni umenyaga athie ucangiri wake na andu ake na no muikaraga we no witagwo mutumia wake no witagwo muthuri wake niki gitumaga wihoke mundu uyu na niki gitumaga wikare nake na ndumwihokete ndenda twarie ndeto yo ndenda tumiarie no korwo niwe we ndirariria we mutumia uyu wiguaga mundu ucio ma uyu ni njiguaga no ndiri uhoti ndingira mundu tondu na ndamera mekundeithia naki umuthi wina kiande gia kuriria ndenda unjaririe twire niki ekire ukiaga kumutrust ona ko tutie guteithia ri ni ugukorwo warekereria ni ugukorwo ni wagia na kamweke ga kurekereria marakara mako angikorwo hi we ni warugire ni wathire kiura ruga riria wonire uria gwaikarire ni wathire ukiuga kiura ruga no kiruga aiko ni warugire ri ni sawa twire warugire niki waga kumwihoka niki muikaraniti ihinda rigana ati ute kumwihoka we mutumia wake ka muthuri wake 0722200720 goko tikugi ni kwa Inoro jitagwo General Shohi wa the Fedi tafarira itagwo rashuria good morning thaa mugwanja tigitie ndagika 6 kirikia kwihanda uguo ni ngukorwo ngiambiriria kuoya thimu ciaku kuria gwa 0722200720 na ndira encourage muno andu aria metagwo silent listeners njokete kumenya ni mako makuite hitho nyingi muno ona ungikorwo hindu renda kumenyekana no uhure thimu na ndugatwire ritwa riaku kana ona uhure thimu tuhenie ritwa ni sawa kana urege gutwira no tuhe rugano ni atia gwathire na mbere
niki giatumire wage kwihokaga mundu uyu wako ngukongea thimu iyo ona thutha wa rwimbo ruru ni rwa Wanja Sale. Wanja Asali, mtoto wa Kiambu, ndani ya Windstorm Studios. Kira kujareria kaenda kueteria te ananduge nano njuge sorry unjoe sweetie ondo na magone kuyanja ringi kwisiragia ngaigwa kiongo kiayua yehaega kenjigura ngoro bagekirire nikiwanie ondo nasokire kunjareria ngaenda kueteiria te ananduge nano njuge sorry unjoere Maina Tubros Orioga soso kigumo John Farmer, ye promoter wito Korea USA. Nindura mwamono ndakuririkana nanda menyore ndakwendete sweetie niwa nditoirie muturire rimwe ngiraga ngariro takana wagekirire nikiwanie ondo nasokire kunjareria kaenda kueteiria te ananduge nano njuge sorry unjoere Liz Clements Orio Bihi Towers Salimio Mwangi wa Dekeza Dekeza Tours monotore nawe nenderirageria tuonane ringi nari ngore no yakwehorere jokwa nigikeno ndari nakio bagekirire nikiwanie ondo ndacokire kunjariria ngaenda kueteiria te ananduge nano njuge sorry unjoere Waka waka wa Mombasa parts ya gari. Wenda kwenda tena kwa ndore gethimi ewe ndore umaga ngoro thini tungigasemania ningakena ego nyumborere mahĩtia bagekirire nikiwanie ondo ndacokire kunjareria aenda kueteiria te ananduge nano njuge sorry unjoere Alex Maina wa Alma Logistics Geithiria Jane Sami ndacokire kunjareria aenda kueteiria te ananduge gwira sorry sweetie unjoere bagekirire nikiwanie ondo ndacokire kunjareria aenda kueteiria te ananduge gwira sorry sweetie unjoere
Jobu. Kazi safi Nyoko ya Jerry. Tora dire sa pachaina. Oh yes, rwĩmbo rwĩtagwo kaĩ wakirire atĩa nĩ rwa Wanja Asali. Rwĩmbo rũu ndĩrwendete mũno, ngĩkaigua hĩndĩ ciothe mũhiki mwarĩ nake handũ agĩkũhe namba agĩcoka ũgĩthiĩ ũguo kĩriganĩrwo nĩwe. Ũgĩkiriganĩrwo nĩwe agĩcoke akũhũragĩre thimũ ta ici. Ũngĩkaigua thimũ yambĩrĩria kũhũrwo ũguo kamenya mũhiki nĩ agwĩte nawe. Ũngĩkaigua mũhiki ambĩrĩria gũgũthaitha aiaiaiaiaia mũhiki nĩ cha yake ti gũgũthaitha bataire we nĩ wobataire gũthaitha. Kaigua mũhiki ambĩrĩria gũgũthaitha run away my brother, thiĩ piũ ũre ũthiĩte oro biũ. Yes, etagwo mũndũ gwĩtwo Wanja Asali. Rĩu nĩ rwakenia mũndũ gwĩtwo Helen Mama Ignatius. Mitambo-inĩ mũno mũno aranjĩra we rĩu nĩ rwatũkenia twĩna Tabby Jerry. Rĩu nĩ rwa maiga kuo marauga leo wanajitambua my ladies. Ũyũ mena Tabby Jerry marauga nĩ metambũra wega. Thengio mũno mũno mũno. Nĩ nguonete mũndũ gwĩtwo Tabby Jerry ũgatene. Tabby Jerry nĩ ngũmuonete oro gatene mena Helen Mama Ignatius. Rĩu ona nĩo rwaka wega biũ tondũ marauga nĩ rwa matambũra. Ndacoka ndona mũndũ gwĩtwo Pyrex Peter thutha-inĩ, ndacoka ndona Maina Babakoi thutha-inĩ. No nguonete mũndũ gwĩtwo Tabby Jerry gatene. Maina Babakoi ngũmuonete tene, nĩ nguonete no ũngĩ Baba Vini onake nĩ ngũmuonete. Na by the way na Dedan wa Mũkungi onake nĩ ngũmuonete, Wanyoike Makani onake yako ndani na Kimu Adawa kũrĩa Marigiti. Mũndũ ũngĩnyonera Tito wa cai wa Marigiti, na gĩkĩ tikĩmenyithia nĩ amwĩre nĩ arakira ũru. Nĩ amwĩre nĩ arakira ũru, ndiramenya nĩkĩ, ndiramenya nĩ namna gani. Ones gĩthire mitambo-inĩ mũno aranjĩra nĩ atũthikĩrĩria mena mwendwa wake gwĩtwo Grace. Mitambo-inĩ mũno geithĩkai sana. Na maũndũ nĩ mega. Arauga nĩ hega no kĩgeithĩke mũno na mũngeithĩrie wapi. Mũndũ gwĩtwo Ones gĩthire mwĩna ngirĩthi, tafadhali ngeithĩriai wapi. Wapi nĩ cambĩki woma wa tabarĩra ĩno ya Racũria, koragwo kuo thĩinĩ biũ na nĩ ndĩmwendete, nĩ cambĩki witũ all of you. Thank you. Ndĩrakena, thank you very much. Kũrĩa mũndũ gwĩtwo Msonga the chairman, thengio mũno Msonga the chairman, ndakuona nĩ ndakuona baba, thengio mũno aranjĩra aya mambo iko sawa kabisa. Thank you. Turathiĩ wega biũ na nĩtũrakena, thengio. Ndĩrenda tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo ndereti kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. Ndereti itũ ũmũthĩ nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo trust kana kwĩhokana. Na ndakũhe ngerekano, ndakwĩra atĩrĩrĩ, gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene mũno gĩkuo kĩa andũ arĩa mahikanĩtie, andũ arĩa maraikarania ta mũthuri na mũtumia, gĩcunjĩ kĩnene mũno kĩao nĩ gĩkoragwo gĩtekwĩhokana, gĩtiĩhokanĩte. In fact ndakwĩra atĩrĩrĩ, nona hĩndĩ ĩrĩa mũthuri arera mũtumia wake niĩ nĩ ndathiĩ hena mũcemanio ndĩnaguo Mũmbatha kiumia kĩmwe, ta imagine gĩcunjĩ kĩnene biũ gĩa atumia gĩkoragwo gĩkiuga ũcio athiĩ na mĩkora yake mathiĩ ũcangiri. Gĩcunjĩ ndakũra ũhoro wa kĩndũ 70% ti 90, ndakũra ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 70, around 70% matikoragwo mehokete. Atumia gĩcunjĩ kĩnene mũno kĩarĩa mahikĩtio nĩ athuri matirĩ mehoka athuri ao.
gicunjĩ kĩnene mũno gĩcunjĩ kĩnene mũno kĩa arũme arĩa mahikanĩtie mena atumia mũciĩ gĩtiehokete athuri ao. Nĩkĩ? Nĩ tondũ he kaũndũ gekĩkire kamwe kana twĩrĩ kana tũtatũ gakĩũraga kĩndũ gĩtagwo trust ĩrĩa yakĩambĩrĩria. Either muthuri nĩ kũnyitwo anyitirwo ena mpango wa kando na kũu nja, kana mũtumia ũyũ akĩnyitwo ena mũbango wa kando nja. Either muthuri nĩ gũthiĩ athiaga ũguo akĩona thimũ ya mũtumia, akĩthoma message, akĩona ndũmĩrĩri cia wendo, akĩmenya ũyũ ti wakwa ndĩ wika. Hii ni mali ya nchi, huyu ni community. Nĩ kaũndũ ta kau gekĩkire. Either akĩigua mũtumia akĩhũrĩrwo thimũ, akĩmenya he kaũndũ, mũndũ ndaruzaga trust oro ũguo. Ĩkoragwo nĩ kaũndũ gekĩkaga gagatũma ũkamenya okay, na mũndũ ũyũ rĩ ahana nawe ũkamenya. So kĩroko gĩkĩ ndĩroria atĩrĩrĩ, weri waku rĩ to no mũikaranagia nake mũtirĩ mwatigana rĩ, kana ona nĩ mwatiganĩra rĩ, ona nĩ mwatiganire, nĩkĩ ekire ũgĩtiga kũmwĩhoka? Nĩkĩ agwĩkire? Wonire kĩ ũgĩtiga kwĩhoka mũndũ ũcio? Na angĩkorwo ndũrĩ wauma kũu, ndũrĩ wahikũka rĩ, mũikaranagia na mũndũ ũcio nĩkĩ na ndũmwĩhokete? Mũndũ wa Ngai, nĩkĩ gĩtũmaga mũikaranie na ndũkĩmwĩhokete? Nĩ ciana? Nĩkĩ exactly ũregaga kuma kũu ũthiĩ kũndũ kũngĩ nĩkĩ? Mũhikanĩtie nĩkĩ na mũtiĩhokanĩte? By the way, ona we ũĩ ndwĩhoketwo, ta njĩra we ũthia ũinũkaga kũu nĩkĩ na ndũkĩhoketwo nĩ ũyũ mũtumia? Ona kũrĩ andũ matindaga gũkũ bara magĩtwĩra nĩ ũcio wakwa tũikaranagia nĩ ũndũ wa ciana niĩ makaireke ngũe kĩndũ kĩmwe cohi. Aingĩ nĩguo matindaga makĩnjĩra nĩ ũcio wakwa njigua ta ingiumagara thi, nĩ ona ingĩkinya mũciĩ thaa 2 cia kĩroko ndimakaga. I don't. Kakĩmũria ũthiaga kũu nĩkĩ? Nyinũkaga tondũ ndirĩ kũngĩ, gĩcagi nĩ kũraihu. Mũthuri wanjĩrĩte inũkaga gwake. Niĩ nyinũkaga gũkũ gwakwa tondũ gwitũ gĩcagi nĩ kũraihu. Now, trust yathire kũ? Nĩkĩ gĩathire na mbere? Waku rĩ, waku tondũ mwĩhokete ekire atĩa? By the way, nĩkĩ kĩoragire trust yaku harĩ mũthuri waku? Nĩkĩ kĩoragire trust yaku harĩ mũtumia waku? Gwathire atĩa trust ĩyo ĩgĩthira? 0722200720 0722200720. Nĩkĩ kĩoragire wendo na trust, kwĩhokana kũrĩa guothe warĩ naku harĩ mũtumia waku, harĩ mũthuri waku? Nĩkĩ ekire ũkiuga kwisha ũyũ ngũikara tu nake tondũ nĩ mũthuri wakwa, no niĩ ndigũtũra ndikũmwĩhoka? Ũyũ ona angĩkanjĩra ũũ ndĩkaga ũũ, ũyũ ndingĩenda maũndũ make. Nĩkĩ gĩathire na mbere? 0722200720. Ndenda kuoya thimũ yaku oro rĩu, angĩkorwo ndũkũhota kũhũra thimũ nyandĩkĩra SMS harĩa ha 22989 22989. Wona wanyandĩkĩra nĩ ngũmĩona. In fact, by the way, ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũraigua hihi ndũkwenda kwĩgweta rĩtwa, ndakũhe kamweke, njarĩria ona ũnjĩre cohi ndikuga rĩtwa rĩakwa, ndirenda kuga rĩtwa, nĩ ngũgwĩtĩkĩria. 0722200720. Nĩ ngũkena mũno. We waku nĩkĩ ekire? Nĩ habacirie? Kĩrĩkania nake. Na wale age makoiga nĩ mũtumumu
Yes, kau nikio kiuria kiria ndiroria muthenya wa umuthe niki giathire na mbere kai niki mundu uyu ekire nigetha hakinye riu we ni watua itua mundu uyu waku ni ndikwenda uhoro ungi ni tuguikarania tu tondu ni muthuri wakwa na mutumia wakwa no ni reke njuge hatiri undu ungi ni uyu turiikaranagia nake guikarania uguo reke jigue kuma kuri we 0722 200 720 0722 200 720 jaririo ro riu niki giathire muthuri waku ka mutumia waku niki ekire akiuraga gukwihoka kuria wa mwihokete tondu wa mwihokete we. Hello Inoro. Inoro mwega. Ndi mwega biu baba witu we wi thayo. Ni ndi thayo. Karibu sana turaria nao. Ari na mururi wa kana ni. Gwathire atia ni ki wekirwo we? Ukenda ekirwo ri. Kwana daira nyitwo uguo. Na keri. Nake ni no gwekire. Okay, wanyitirwo ate twambiririe ha kunyitwo wanyitirwo na mubango wa kando. No gutiri undu ungigwatigeire ndiagite gwika uguo ungikeimwo ri. Ungikate mucii wendo aheagwo maundu maya. Riu we ukimenya uthio kama carie. Akiri undu ungi ni gukirwara igani. Hau naho ndugukirwara. Riu kiongani gitathenge. Riu riria wathire njari. Nirio kunyitwo. Arafu gugituika atia riu? Kumani na hau riu to gukiruma. Aya kurumana. Riu to gukiruma goda agithi gwika tega kiragwo thie kuria urutio. Haiya. Kuma hindi yo nita miaka riu 10 na kindu. Twagukanire. Aya ona maundu maya mutihutanagia kana ki? Ino Illuminati no. No muhikanitie nginya ndagika ino? No riu ni mundu gwake. Mundu gwake atia? Bedroom ni mundu tofauti kana ni nyumba mundu gwake? Ni nyumba mundu gwake. We ni umire gwaku agithi gwake? Nyumba ya gukombora kana hihi gwakwa? Gwakwa. Okay, urauga ni nyumba imwe, compound ni imwe? Riu ukimwakira kanyumba kangi? Ndagiakirwo ni ari yake. Ari yake makimwakira? Ni nani ndikirio ogakwa. Na riu ri muikaranagia niki mundu ndaumagare athiaga ikare muturire wake? Riu ni kuritwa. Karitwa atia baba witu tutaririe tumenye. Riu kuria kuritwite riu ndu ni mundu gwikara uguo gwikaikara na tauriki yaku. Na we ndukihikanie kana niki uremagwo ni kuhikania? Riu ni ndathi kugira uria ndagithi kugira ngorani cia hana ucio ka igana. Uthiaga ukagia kinyiria wona mundu uyu kauga uyu no toria. Ndatigana na rugano riu. Kiuga ndikarie mundu akikaria gikinya kweherio riri mundu ni atiri ugwike ati. We mutumia we ni athire na mbere? Riu ndagikoragwo akiri muru muno ndagikigeire tondu ni riu ora thitindanagira nake wera koragwo no. Ungimukora na mundu no urakare? Gukirakara niki? Na riu tondu ona mutirakihinganiria mabata make muciiri. Riu kumana hunere ndiciria tondu guikara uguo. Riu ureciria atia? Ureciria kumukora mwarie kana ureciria kugira ungi? Jahani ongiriu ndehe muciakire gwakwa.
ndikara ũguo rĩngĩ. Yani mwahĩtanĩtie o atĩ nĩ mwahĩtanĩtie biũ atĩ mũtingĩaria. Rĩu harĩ ningĩ andũ aya a mĩkene amekene nĩ ũndũ macokagia nginya mĩciĩ mũno tondũ makĩgĩa kĩndũ gĩgwĩtwo itate na kĩ makĩgĩa tũkaita ndũkũ rĩu ningĩ mũciĩ ũcio no atuĩka nĩ arurie nĩguo mũciĩ ũngĩgĩa mũtumia angĩgĩa tũkaita gũkĩra rĩ mũciĩ ũcio nĩ arũme rĩ na rĩu mũikaranĩtie ihinda rĩigana atĩa mũngĩgakinya gũka kũhĩtania ũũ? Tuagĩte mĩaka gwĩtwo 10 na kĩndũ. Koguo na ciana tũraria thaa ici nĩ ciana nene. Andũ agima othe gũtirĩ mũndũ tarĩ kĩbathi. Nĩ cikwaragĩria kana cierirwo we nĩwe mũũru? Hau rarĩ gũkũ ũguo kũhũrithanagio nginya ciana ndahũrithanirio nginya ciana. Tondũ ikĩragwo ndagĩtuĩkire mũmaraya. Aya, ciana rĩu cierirwo we watuĩkire mũmaraya. No njohi tuaga kũmateithia ndĩmateithagia maũndũ ta macio. Rĩu kora nĩ gũkũrwara macerio kirĩra wana rĩu kanina. Ũgaikara maisha maku. Pole sana. No rĩrĩa gwatuĩka nĩ ũgwĩka atĩ wakĩona ningĩ mũndũ ndakiuga atĩ nĩ ũgũkĩonga ta mbembe makĩrĩ kuo. Pole sana, nĩ ndakũiguĩra tha no Ngai agĩgũteithie. We wĩcirie ndũgagĩkue ningĩ oro ũguo ũcio mũthuri nĩ ndamũiguĩra tha. Reke ndĩmwĩre mĩciĩ ĩno muonaga nĩ mĩciĩ mĩũru, nĩ mĩciĩ no mĩciĩ tu ndogo ĩgĩakana, no Kai ti kwega ona hanini. We waku nĩkĩekire trust yaku harĩ we ĩkĩũra piũ? Nĩkĩ agwĩkire ũkiuga ũyũ ona ingĩgekwo atĩa ndikamwĩhoka? Nĩkĩ agwĩkire ũyũ? Nĩkĩ agwĩkire ũyũ waku? Nĩkĩ agwĩkire? Hello Inoro. Hello Inoro. Yes, kwerwo atĩa wĩ mwega? Wesi nĩ kwega biũ. Tũraria nao? Tũraria na MJ. Kuma na gũkũ Gataragwa. Karibu sana MJ. Rĩu reke ngwĩre. Atumia moraga nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ maingĩra itatĩ. Agĩa tũbeca hanini rĩ. Na nĩingĩra itatĩ-inĩ iria rĩ. Rĩngĩ ona nginya ũrĩ mũthũkũmi wa gũkũ ũrĩ mũhoi wa muoyo rĩ. Ithe ndagĩthiĩ itatĩ rĩu nĩanjĩrĩria kuoya nginya marũni. Oya marũni rĩ. Ona niĩ ihinda rĩu ndirĩ na mbeca nake rĩngĩ nĩagire na nĩaroka gwĩtio rũũ. Amenya gũtirĩ ũndũ atagwĩka rĩu tondũ nakuo rĩu ndũkĩrĩ na mbeca. Na ũgoka mũgatahwo kĩrĩa gĩothe mũrarĩ nakĩo. Ta rĩu ta tũhe rũgano rwaku tondũ ndĩraigua he karũgano ũrahitha hau thutha. Gwathire atĩa? We nĩ atĩa wekirwo? Tũhe rwaku. Niĩ rwakwa rĩ. Nĩ kwendia indo ciakwa. Nĩ mũtumia wendirie indo ciaku? Agũciendia na njĩra ĩhana atĩa? Agũciendia na njĩra ya gũkorwo rĩu itatĩithia nĩ. Aya, kĩrore itũ thimũ mũgatwĩkĩra kĩrĩa mũgatwĩkĩra na arĩ mũgagĩtwĩkĩra gabeca kangĩ ngaingĩra tĩgetha twarangie. Ndĩraigua ndeto ngaigua arũme makĩaria ngamakai ngameiguĩra tha, no ningĩ ona ngĩmaiguagĩra tha nĩ ndĩrenda mũno kũigua the other side. Ndĩrenda mũno kũigua kĩndũ gĩgwĩtwo rũgano rũu rũngĩ rwa atumia. Nĩkĩ wekirwo? Hello Inoro. Hello, wĩ mwega? Mwega. Karibu sana, tũraria nao? Ndũraiguĩka baba witũ, tageria gũtũhũrĩra rĩngĩ ndũraiguĩka. Ũcio ndaraiguĩka. Haya, 0722 200 720 0722 200 720. Nĩkĩ wekirwo? Nĩkĩ wekirwo we?
wekirwo ukirikania na uyu biu. Hello Inoro. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Karibu sana. Tũraria nao? Ũraria na rĩ? Na Njuguna. Njuguna, karibu sana. Wa mbere nĩ ndakena mũno. Nĩ thimũ yakwa kũingĩra. Rĩrĩa njĩrĩga kwaria Inoro-inĩ rĩ. Kwarĩ kĩndũ 2012 2013 na mũgũkũnja. Karibu sana session yaku nawe muthuri. Yote na beji atiri. Nimenyaga duoro wase no gucindaru nyitaga maniu cio cina mafikiniki. Cia mathako icio eke ngwire ona ndukacihutiririe to itingithira. Tondu riu thaa ici kuri andu makomire na iratu, reke tutigane nacio tu. Haya, kana ngira ndereti-inĩ rĩ. Kenya beheane pole rĩrĩ. Handũ hegwĩtwo Mũng'etho. Mawingu kũrĩa Karau. Kwa mbarĩ ya kwendeka. Classmate yakwa Paul gwĩtwo Stuna, mũrata wakwa gwĩtwo John, ihinda rĩrĩ matigĩtwo nĩ brother yao Mwangi. Meyũmĩrĩrie mũno. Poleni sana, poleni sana. Tuingĩre ndereti-inĩ rĩu. Gwathire atĩa? We nĩ atĩa wekirwo ũgĩte kwĩhoka? Cohi njigeni hatirĩ ũndũ njĩkĩtwo. Wakwa twĩ sawa. Ona hatirĩ thĩna. Koguo inyuĩ mwĩ chonjo. Ona tha ici nyingĩrĩte mathaa mau ngiuma mũbira rĩ. Niĩ ndingĩkoma Arsenal ĩgĩthaka. Good. Na akamenya nĩ manyuma mũbira. Koguo nĩ akwĩhokete nĩ oĩ nĩ mauma mũbira. Niĩ njĩhokete na nĩ ngamwĩhoka. Na tukehokana. Na mũikaranĩtie mĩaka igana? Mĩaka 6. Mĩaka 6? Okay, nĩ sawa sawa. Nĩ rĩu ngĩrĩkia njuge atĩrĩ. Reka rwĩmbo ingĩenda ũthakĩre mbarĩ ĩyo ya kwendeka. Reke twambe tũtige kũ request thaa ici. No ũnjĩrire thake ndagĩka ingĩ wona twakinya ithaa rĩa kwarahũrana rĩ. Hau no ũma requestire nĩ nguoya thimũ nĩ kũma requestira. Thank you. Ndikuoya thimũ ĩngĩ ya kĩndũ gĩgwĩtwo ngeithi na kĩ. Twambe tu stick harĩ kĩndũ gĩgwĩtwo twambe tuikare rĩrĩ. Twambe tuikare ndereti-inĩ tondũ rĩu rĩ no njoe thimũ ngorwo ndoya yaku ndatiga ya mũndũ ũngĩ na mũndũ ũcio uma na kaũndũ angĩtwĩra. Hello. Ndĩ mwega biũ, we wĩ mwega? Ucio ndi njĩraga Mũgatũndũ Savera na Igoca. Mũgatũndũ, karibu sana. No ndirakĩigua wega ũrĩa ũrakĩaria. Na ndereti ĩkĩrĩ njega. Wenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Njohi. Ta njĩra Njoroge witũ. Tondũ wanathiĩ kinya ũhiki-inĩ rĩ. Wanona mũhiki agĩkĩra mbahaca igoti-inĩ. No mainduka. Igoti rĩu ndagacoka gũikia kĩndũ rĩngĩ. Aca. Umanagĩra o hau. Hĩndĩ ĩno ĩngĩ rĩ. Nĩ gwĩterera ekagĩrĩra we. Ekĩrwo mbahaca mũhuko. Haya, we ekĩraga o rita rĩmwe. No we thikũ ici ingĩetagĩrĩra ekĩrwo. Rĩu mũthenya ũmwe ũngĩkĩrega gwĩkĩra. Nĩ hakoragwo hagĩũka ũru mũno. Akona wĩkagĩra mbahaca kũndũ kũngĩ. Rĩu trust cianjagĩrĩria kwagĩra hau. Mũthuri agagĩthiĩ akĩringagĩrĩria. Kinya mũico kabisa. Mũtumia akaga gwĩtĩkia. Rĩu nĩ hagĩũkaga atĩrĩrĩ Njohi. Rĩrĩa wona mũthuri akĩgĩa atumia aingĩ rĩ. Tikwendete akoragwo akĩenda. No gwetha trust. No gwetha gwĩtĩkĩrĩka. No gwetha kwĩhokeka o ũrĩa ũngĩmwĩhoka. Na mũico-inĩ kabisa ũgakora rĩngĩ mũtumia wa gatatũ rĩ. Niwe ehoka. Ona kaiguaga nĩ aramũtigĩra nginya indo imwe. Ya kũmũciĩ agakĩmũtua nĩwe ũrĩa athaga yangĩ. Gũkanaga no bagĩthemba kĩu. Nĩ wega Njohi. Thank you mũno, ndakena, asante. Nĩ wega. Haya,
ndenda unjire we niki wekirwo ni muthuri waku niki wekire muthuri waku akiri tiga guka kwihoka ringi ona ungigeria kwanirira wanirire wiko kana ku mundu ucio ndangikwihoka kana ndungimwihoka wonire ki ni message wonire kaniki ni character development iriku wekirwo hello hello we mwega no ndukihoria radio yaku nigetha tuiguane no amihoria biu ndamihoria ni kwa Inoro ni kwa Inoro njitagwo Cohi wa Ithe Fethi karibu sana wewe witagwo atia ni ndi silent listener na ndakena muno ni thimũ yakwa kũingĩra karibu sana nĩ gũtwĩra rĩtwa horia radio nona wamĩakia nĩ ndĩraigua ndĩnaguo ngwĩciria nĩ speaker tareke ndute ruta loud speaker nĩgetha igue tũiguane wega good ndagĩkũigua wega rĩ ndekirwo kĩũndũ nĩ atĩa gwathire atĩrĩrĩ nĩ ndahika ndĩ mũirĩtu na ndahikio nĩ mwanake niĩ rĩu ũrĩa mũndũ agĩkoragwo wendete mũndũ no wĩcirie no ende ũngĩ aca rĩu mũtumia warĩ mũkũrũ kũngĩra rĩ ndaheo mwana nĩ woroka kũhiũhĩria kumbe nĩ magĩire ndũgũ haya mũtumia warĩ mũkũrũ gũgũkĩra na nĩ mũtumia wene nĩ neighbor yanyu ona ndarĩ neighbor harĩa marutaga wĩra na tondũ nĩ mũtumia warĩ na mbia rĩ rĩu ndonaga agũra rĩthũ akagũra marĩthũ merĩ akandehera ũmwe agatigwo na ũmwe niĩ ndikĩrĩ housewife nake mũtumia wĩra rĩu marathiĩ na mũthuri atĩ nĩ ndũgũ rĩu mũtumia nĩ twagĩa ndũgũ rĩ agoka rũcinĩ agoka agĩtaga mũthee magathi wĩra na ndimenye rĩu rĩ na ite tu kwagĩa kĩrachĩci na roko rĩ niĩ ngĩinũkio na ikuru mũthuri agĩtigwo na roko na mũtumia rĩu hau githĩ tiho ndokire kũmenya matiatiga rĩu hau nĩho ndokire kũmenya nĩ magĩire ndũgũ kĩa biũ rĩu niĩ ndanogera hau ndamenire athuri na nĩ ũkũmũria ũkamũria ni biũ na tũkĩharana biũ na niĩ ngĩremwo nginya nĩ ngĩigua ndaigua yani nginya ona ũmũthĩ ũyũ niĩ ngĩmuona njiguaga nginya ta ingĩtahĩka na mũrĩona nake mĩaka mĩingĩ na nĩ kĩaremire gũthira na gũthira nĩ ũrona we wĩhokete mũndũ biũ na ndũrĩ ũndũ ũtaramwĩkĩra ndigũthera ũtarĩ mũtheru nĩkĩ ũkaigua kĩũndũ kĩu nĩ gĩakinya handũ kĩanogia na nginya ũmũthĩ tondũ ciana nĩ ciamenyanire makacini ona nĩ iteithanagia ona kũngĩgĩa kĩũndũ mũciĩ nĩ ngũthiĩ no nĩ ngũhota kwaria na andũ arĩa angĩ no nginya ũmũthĩ niĩ tũtingĩhota kwaranĩria koguo nĩ mwatiganire biũ na ngĩigua nga nĩ ũndũ ũtangĩthira thĩinĩ wakwa ndiũĩ na nĩgetha ũmenye andũ aya mena ndũgũ rĩ nĩ gũthiĩ wathire nginya Narok ũkĩmakora ni tondũ rĩu nĩ aregire gũkaga mũciĩ rĩu agaikara ndaroka rĩmwe ngĩigua niĩ na njugaga ti mũndũ wanjĩrire tu nĩ Ngai wanjĩrire niliona tu kitu tu niliota usiku kesho yake nikaambia mwili wangu nishikie mtoto nikimbie nikuje we ndakorire nginya na ndathi ya wĩra ahũrĩtwo nginya na irema ahũrĩirwo kĩrabu ngine gũtikĩrĩ ona arata ũkũria ũkĩrwo no ndi ona na tũgĩikara thĩ nginya na mũtumia ũcio na tũkĩaranĩria nginya mũthuriwe Ndewe ona yarĩ family friend biũ na mũthuri wake ndetĩkagia mũtumia ũcio nake arĩ mũhiku nĩ akĩrĩ mũtumia wene githĩ to waganu haya mũthuri wake kuga atĩ amenya ndeto ĩno rĩu aikarire ũguo na nĩmacokire nao magĩtigana na mũtumia agĩcoka agĩkua rĩu ona kĩndũ kĩrĩa rĩu ningĩ gĩtũmaga njigue ũru nĩ mũthuri ũcio warĩ wakwa rĩ nona Narok nĩ gwathũka na mũtumia ũcio nĩ akua ndauma kwao handũ ona akĩbadirike rĩu ningĩ oire mũtumia ũngĩ mũkũrũ
o mukuru tondu first born wake ndi wa rika ria turi arika o mukuru riu hakinya hau ukaigua ona ndungienda nginya witanio nake tu no haria wina ciana ugakiuga haithuru tondu ciana no cikirio ciake ciitagwo no ritwa tu ndaciteithagia gutiri undu ekaga ona ndiendaga ona riu tondu riu ona ngano no ndimuteithirie ndiendaga ona hatiri handu tukoragwo twi hamwe hei pole sana na ngwiciria hi ni wakihonire na ngoro igitikira ni etikirire no mundu ni aturikaga ta ndiraiguire mutumia akiuga hwai ati atunyirwo muthuri ari o hau wike ikaragira o wika nona mundu akiambiriria muturire ndukoragwo ri wendi waku ture wi wika niguo nima ni uwi Ngai ndurenda gutharia ndurenda gwika uru ukona mundu ucio akuhinyiriria muture-ini kuma kiambiriria nginya mwisho we waikarite ihinda rigana atia kihiko-ini kiu miaka 7 waikarite miaka 7 na riu ri kuma wauma hau hihi ni weciririe ukahika ringi kana aca ni ndaumirire tu kurera ciana ciakwa tondu ndari muhonoku na riu ni njui mana ni njui Ngai arabu no na ruo ruria mundu aiguaga utunyitwo muthuri kana thuri noguo makeigua akiruo kiho tondu ona kabanga mundu akuiye mbia kana gwike kiundu kingi no si muthuri kana mutumia ni ari ruo niguo so sige jaribu tu kuingia kwa boma ya mtu niling'ang'ana tu nikalea watoto wamekuwa wakubwa na maisha inaendelea na ndwiriragiria nginya kuhika ringi ona ndungienda isipokuwa tu ukona ri uraikara maisha maria we utendire riu ri ciana ni ciakinenehire uri o wika ndukiri na thina nduri ni atia no nona uri gikeno utari nakio muturire-ini niguo nima thank you muno ni kwaria na ithui thank you nani ni ndakena urathimwo na ni wikaga wega at least ni utumaga ngoro ni ihonaga na andu ni mogihanagia na mundu akamenya kumbe to ni turi aingi niguo nima thank you asante sana thank you we maundu no mugaga ati agandui bani maundu na makoraga andu na ni andu maraikara uguo kaigua ndeto ugacithikiriria ugaikara uguo nginya nawe ukamaka ukarigwa atiri kari ati hello hello kwero atia wi mwega hello wi mwega ni inoro ni ukuhoria karedio gau gaku kana wakahoria kahoria biu nigetha tuiguane tu tafadhali ni turaiguana riu ni ndirakuigua wega witagwo atia karibu sana Mobi ni atia gwathire na mbere onani o maundu ta macio ma mutumia ucio kwaragia na muthuri tukahikania ugacoka tugatigana gacoka ningĩ ũkagathaita na tũgacokanwo agĩcokanwo nĩ agĩcokire agĩthiĩra kũndũ kũngĩ na handũ ha gũka mũciĩ ndokaga mahinda marĩa magĩrĩire okaga nĩnyĩte nginya mĩeri 3 na 5 tondũ kwarĩ kũraya no ngĩcoka ngĩtũmĩrwo nĩ marũa nĩ mũndũ ĩkĩra nĩng'ania nĩtahikanĩirie rĩu ndakĩrĩ ũguo rĩ ndaiguire ũru mũno ndigana marĩa mandagĩtĩte mũno ndarĩ na ciana na ciana 3 cia rũme ndakĩrakarire mũno ngoro-inĩ yakwa ndamenyire atĩ nĩngatiga ndamenya kana ũguo nderirwo nĩguo ngambĩte kuoya nĩ mwana wakwa akanjĩra atĩrĩrĩ nĩ baba nĩtahikanĩrie rĩu mwana agacoka gakuira rĩtwa rĩu
nimenya ungena rikari rya ndikona rya kuru no nginya rikore niguo ndathire o kuguo ndithite kwa ikundi kuraya muno ndi kuma kae kutumutumuini na Garissa ndithite ndiko kangithie kuria aikaraga ngimenya gwake tondå nyumba ithiraga kombore mwe ndia agacoka gatiga marare kwa mũirĩtu ũcio arĩ mũirĩtu mũnini ta rika rĩa ciana ndathire ngĩcia nyũmba marĩ neighboring moria kana nĩ morainania njĩra nĩ kũmũĩ arĩ ha gwake nĩ kũrĩa na matirĩ kwĩrĩthie harĩa mathiĩte Nakete wake ya wikara makiruga makirio nire ya gemeterera basi onye mazite dasi ya mokire kama ikaze makeneta muno kudu kweli gari muno moikarira ku flat mu kaine ya amize Gitonya rimwe kuru makiagionete jaga gĩkĩria mũthuri tĩri maitho haya nĩgetha ndakahure rĩu nake mũirĩtu ngĩnyitaĩ ngĩhora nĩndoka ngĩringo igua mbũgũga kũu andũ makĩyĩraĩrie mũno ndakwenda ndarindire mũirĩtu ũcio mũno agacima kĩongo ningĩ gũkorwo akimorĩte agĩthiĩ borithi rĩrĩa ndagĩrire hau nĩ thigari inya gĩkĩte na ngari ndathiĩ cera arĩa gĩtĩigĩrĩ cero nĩ agĩkire wega nĩ andĩkire yehire na kila kitu ni kiarikire na ndagwĩka nakoretwo nyumĩte wĩra-inĩ kũruga wĩra thibitarĩ tara karire mũno kũringana ndaikarĩte mĩaka mĩingĩ itegwĩciria ũhoro wake na ngoka na ngaruta mawĩra maingĩ mũno nginya gwaka mũciĩ mũnene na ngĩona nĩ angenera na nĩ akuma njoke na thutha mũno tũragĩcokire akĩnduta na tũgĩthiĩ mũciĩ ya gĩikaraga gĩikaikara nĩ ndatĩkĩtire ngĩmũranĩre ngĩinũka aikĩnjohera tigiti ngĩinũka aikaikara na cokire agĩũka mũciĩ nakorwo ndamuonirie gĩkeno rĩ ngoro yakwa nĩ yaturirwo mũno ngakoretwo njikarĩte mĩaka mĩingĩ tũtiganĩte nake na ta ikũmi ũguo na gĩcoka kwĩngenera nginya ndute ngĩikari na staili yakwa ĩrĩa ndĩraikaragia twagĩcokire gũikara na tũgĩcoka tũgĩkĩiguana aya rĩu thutha waku ekũhũra mũirĩtu wake rĩ no mũgũcoka mũiguane o rĩngĩ nĩtwakĩiguanire tondũ rĩrĩ nĩndonire nĩ ngũrĩrwo nĩ ũndũ mũciĩ nĩguo gwakĩte thĩinĩ wa mũgũnda wake na rĩu ndaka mũciĩ ndikĩũtharia nĩguo rĩrĩa kwa manyaga ndicoka tondũ nĩtũgĩthiĩ ciana nĩ ithire secondary na erĩ nĩ marĩkĩtie college secondary rĩu ũmwe nĩ watigarĩte gũthiĩ secondary nĩrĩa ndatĩkĩmĩkirie mũno tondũ rĩu nĩ matuĩkire borithi thigari ũmwe nĩ atuĩkire mũndagĩtarĩ rĩu nĩ agĩcokire agĩcoka agĩũka mũciĩ anoka mũciĩ nĩ akwambĩrĩria maũndũ ta macio ningĩ agĩgĩcĩnci mũno rĩu agĩcokire kũmũũrĩrĩria kĩmũno kũrĩa kwenda gũthiĩ na nĩacokire kwendanda mũno na nĩacokire kĩbasi na ndiĩ ndarigana nĩ maũndũ macio teka nĩ akoragwo heriwe mũno no ũturagwo nginya ũmũthĩ nginya ũmũthĩ nduragwo nĩ ũndũ ũrĩa ndamwĩrutĩire na gũtũra ndĩmũheaga mbeca arĩ niĩ na gũtũmĩra nderete ciana ndĩnyiki
ona tigaini kaende ya wĩra nĩngĩthera mwĩtu ũrĩa twekanire twekire tũtathi na nĩ kũmwĩkĩra mawĩra macio ma kũmũgita na ndarĩ kĩndũ kana kuma rũgendo rũu athiĩte ndagĩtũrire mũno na thĩnja na ngĩmena. Koguo ona agĩkinya kũhurũka wendo amũrekeire, ngoro yaku ndĩarekereirie maũndũ macio? Ndĩareketie na ndakorwo na thamuonia ikonombia na gũkena rĩngĩ ndĩanjĩraga ũrĩa anyendete na akambĩra akangĩtwara na mũndũ ũngĩ nĩnyendete mũno nĩ ndagĩtĩkĩtie atĩ nĩanyendete ndarĩ hĩndĩ ĩmwe kĩahũrĩte ihinda rĩu aningire nĩ ndagĩcokire gũtigwo na Philippines nĩ ũndũ wa kũigua atĩ nĩathiĩ haha ndĩigua ndĩmũrekererie athiĩ ũrĩa kwenda nĩguo nĩagĩthire na gĩcoka akĩnoga agĩtiga gũthiĩ rĩngĩ nĩguo maũndũ makwa nĩ macio. Thengiũ mũno. Ngoro yaku nĩ ĩraiguĩka no nĩ ĩrathiĩ ĩtĩkĩrĩte ũndũ ũcio, nĩ ũrathiĩ ũrekereirie o kahora. Ngai nĩ agũteithie mamu, Ngai nĩ agũteithie. Na ngĩũka ngĩrĩma mũno ngĩhanda kahũa kaingĩ ndarĩ na mũgũnda mũnene mũno ngĩrora ndathiĩ nĩngũrĩrwo nĩ ndutĩte wĩra mũingĩ mũno nĩguo ngaka ngarĩma mũno ngathomithia ciana ciana inĩ nĩ ngũrĩrwo. Thengiũ mũno. Thank you very much, Mr. Kelly. Asante. Thengiũ nĩ ndakena. Thank you. Asante. Hello. Haya, niĩ ndĩrenda kũigua we woni waku nĩ ũrĩkũ? Ndĩrenda kũigua woni waku nĩ ũrĩkũ? 0722 thaa mũgwanja na ndagĩka 48. Nĩkĩ gĩakinyire? Nĩkĩ mũthuri waku ekire gĩkĩambũra kĩronda gĩa gũkaga kũmwĩhoka ngoro-inĩ yaku? Nĩkĩ mũtumia waku ekire akĩrehe ũndũ atĩ ona kũngĩgakwo kũhana atĩ ndũkamwĩhoka kũrĩa ndaje? Yarata kwa rĩu nĩnjĩkĩte ithabu rĩa mũndũrũme gũtaranĩria na kũruta nginya kũra maita ona ngarora mawara make nginya mĩthiĩre yake kamũgomania ta mĩkururo ĩrĩa ĩrĩ rũĩ rwakwa nayo nĩkĩnenete mũno maya Ngai angĩwona nayo nĩkĩnenete mũno maya Ngai angĩwona no inde ciake ciagaikaraga ta nyamũ ya gĩthaka. Nagĩtanga mũno ageragerera-inĩ agĩngũmona rĩtwa inene ta rĩa njoni nemethio atuĩke mũthamaki wa thĩ ĩno yothe wendetwo nĩ andũ acokage thayũ kwĩ mũka-indo icio no tũmũtheri nayo nĩkĩnenete mũno maya Ngai angĩwona nayo nĩkĩnenete mũno maya Ngai angĩwona no inde ciake ciagaikaraga ta nyamũ ya gĩthaka. Wasanta. Mũndũrũme angĩgatha thayũ wake agũkarekera bũinĩ ona ũtamũrĩtie nĩ ũkũmenya harĩ na bini ndatu ĩtagia mũcuba akaigĩrĩria kubukubu ta maĩ agĩkinya wagatatũ rĩtwa na ndoĩ rĩtwa rĩake nayo nĩkĩnenete mũno maya Ngai angĩwona nayo nĩkĩnenete mũno maya Ngai angĩwona no inde ciake ciagaikaraga ta nyamũ ya gĩthaka. Mũndũrũme angĩgatha thayũ gwake acokaga ro mũkĩnyua agurumũkaga igua mũkiuga rĩu nĩtũinũkei ageta wĩita kamwerenderia andũ aya kama kamwe mũmũikarangia gũkia tondũ ainũka na angĩhingũrĩrwo nayo
Manaonekana nata mono mayaka yange wana. Manaonekana nata mono mayaka yange wana. Noine siange siaga ikarago tanyamo yange daka. Kapira. Waherite. Kwedwa. Imodoro miange gathayo wake onage thienjera-ine. Nugeri wondo ne arageria biũ na gaikia moko. Mũirĩtu othe ngĩhĩtũkĩra mbere ya maitho make. Na nĩ ũkũigua kĩiyũa kũmwĩra mwarĩ ũyũ wĩ mũthaka. Naonekana nata mũno mayanga yange wona. Naonekana nata mũno mayanga yange wona. No ire ciake ciaga ikaraga ta nyamũ ya gĩthaka. Tare thayo gwake matigana hwainĩ akinya mũciĩ mombere yake tũrageria mũtenja tondũ mũtumia nĩekũmea rumero kũrĩte amũharaganĩrie mawĩra na biacara ciake. Naonekana nata mũno mayanga yange wona. Naonekana nata mũno mayanga yange wona. No ine ciake ciaga ikaraga ta nyamũ ya gĩthaka. Leta. Vamos pues. Ungiaganta waku. Umenya nie kwashiko digakoria. Okorora mitie yako. Yaya. Leta. Kwero atia? Na huru. Witagwo Antonio. Bogwa. Anthony Bogwa. Yes. Anthony Bogwa we mwena ũrĩkũ wa Kenya? Ikuru kũndũ gwĩtagwo Barnabas. Barnabas nĩ Naikuru. Kũu wĩkaga atĩa? Niĩ ndutaga wĩra na kaunti. Ũrutaga na kaunti ya Naikuru? Yes. Nĩ ũrĩ warĩa kĩndũ gũkũ kware mbeca? Ona ndirarĩa na ndũraga hakĩragia Jesu. Ũmũthĩ nginya ndathiĩ mitha rũcinĩ ndamba ndahoya. Ehe. Wahoya rĩ? Nake Ngai ti mũndũ. Ai madakwĩra Ngai Jesus. Amen. Tabogeithio nĩ nyokabu wa kwanyu Naikuru he ũigue. Anthony. Ngai, hello. Good morning. Good morning mama. Wakĩigwĩka wĩ mũkenu mũno nake Ngai nĩ aigua mũthĩ agũkenie makĩria. Ai ona ngũthikagĩrĩria ndĩ nĩkũmũthikĩria ngũmũthikagĩrĩria. Nĩtweigua gwaku nyũmba. Imagine. Rĩu we wĩ mũhotani. Thengio. No kĩgeithio kuma gwĩtaga rĩtwa rĩa kũnanio atĩa? Kũnanio manjĩtaga governor. Governor. Yes. Congratulations. Thengio. No geithanie kũrĩa kaunti ya Naikuru. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Unene wa rĩtwa rĩa
ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. Aikaria gakoe nginya gikoe gatito o nginya gitito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kana niendo kujiguithia ikwerwa ne nienda yonera iko cia muicine mirongo ena yondo jugani yekona wendo waku ndiko wenda renge arome merirwa merwamba niendo igire nege koyo yondo korwa ne niendo igire ijo igira rome ne jagani. Tangi gutanga tanga imenya tirere aria tene wina murimo tare na ndawa arome merirwa merwamba inendo igire nege koyo tondo korwa ne niendo igire ingyo igire arome ne jageni. Wonete mainge mwena tina sekere tare wanyu ikyo muhe agaributi nokanjira moti yondo nake muthuri we ni murataguo gicoka kuigua ndari muthuri arome merirwo merwamba tiniendo igire ni gikuyu tondu korwo ni niendo igire ingyo igire arume ni jageni. Tango ni andro inge watuikire ta kioro gia kanjo arome merirwa merwamba tiniendo igire nege koyo tondo korwa ni niendo igire ingyo igire arume ni jageni. Toyo kenywa mithemba maingi tukimenya niri kwikureire ngoro-ini yakwa arome merirwo merwamba tiniendo igire ni gikuyu tondu korwo ni niendo igire ingyo igire arume ni jageni.
Yes, ucio ni Queen Jenny rwimbo rwitagwo rume ni njega ni tini ndoigire ni Queen Jenny iko akwani nenda nako uri na tina muimba niirie ini no igire ni gikuyu Oh yeah, satiri odoge goko tikoge na kwa inoro na mushi watu gino tana thegio muno thaa ici nĩ thaa inyanya ina ndagĩka igĩrĩ ndĩroria atĩrĩrĩ we nĩkĩ kĩu gĩatũmire ũkinye handũ uge ũyũ wakwa ũyũ ndikamwĩhoka rĩngĩ ndaregire ũyũ anjĩkire ũũ no ngĩaga kũmwĩhoka na ngiuga ndikamwĩhoka tene na tene ndenda kũigua kuma kũrĩ we ndenda njigue kuma kũrĩ we na ndenda ũnjĩre oro haha harĩa ha 0722 200 720 0722 200 720 ndenda kũigua kuma kũrĩ we nĩkĩ gĩathire na mbere. Hello Inoro. Kwerwo atĩa wĩ mwega? Kũrathiĩ atĩa tũraria na ũbaba witũ? Niĩ njĩtagwo MC Kaparosinia. Atĩ wĩtagwo atĩa? MC Kaparosinia. MC Kaparosinia. Aha. Kwa ndĩ shabiki mũno. Karibu sana MC. Ndikĩaria mũno no gũgũthikĩrĩria. Yes, na niĩ ikĩna kaũru. Nĩ atĩa gwathire gwaku gwathire atĩa gwaikarire namna gani? Wambere ndĩ Murang'a County. Ndũ wĩtagwo Kabati. Kabati. Gwathire atĩa tũkĩingĩra ndereti-inĩ? Niĩ gwakwa nĩ kĩndũ gĩtagwo gathimu. Gathu? Thimũ. Gathimu tondũ ndakĩruta wĩra wa mĩkawa mahinda-inĩ mau. Mũndũ kambuni-inĩ. Na ũkĩigua ũrĩa wa mbere ndakwĩra DMC. Ũguo hĩndĩ ũndũ ndakĩrĩ o mũndũ mũnini rĩu ndakĩrĩ na andũ mũno. Ndakinya nyũmba kĩndũ kĩa mbere na thimũ yakwa nĩ yaroragwo tondũ ndakorire nginya mũtumia nĩ arabutana basi andũ arĩa tũgĩtanagia wĩra arata akwa nona hĩndĩ ĩyo tũkĩrĩ o anini mũciĩ ũcio nona gũkĩgĩa kĩndũ gĩtagwo trust kĩo tũgĩtigania watigana ngĩamba ngĩingĩra ũnyui-inĩ mũno wa njohi ngĩkora ndarĩbukia ngĩigua nĩ ngũnyitwo nĩ kĩndũ gĩtagwo depression. Ndĩika ngĩte kamũcemanio ngiuga ngũgĩa depression nĩ ũndũ wa mũndũ na nĩ arathire na niĩ ndatigwo ndĩika ngũkua mũndũ atigwo na niĩ nĩ thayũ tu ndiganĩrwo yatigwo hana ũguo. Rĩu ta reke twambe tũthiĩ kahora kidogo rĩu hĩndĩ ĩno gathimũ gekũrorwo rĩ nĩkĩ kĩoneka ho? Nĩ arata twakĩaragia nao mbere-inĩ ahiki. Akanjĩra njĩra cugũte ici wĩraga mũndũ fulani. Rĩu ngĩkinya ngĩmwĩra atĩrĩ we no wĩ gwakwa mũciĩ nyonũkaga gũkũ ngomaga gũkũ njikaraga gũkũ acio wanjĩra matikaraga kũndũ gũkũ nĩ arĩa twakĩara ũrata nao na nĩ twagĩtigania nao. No rĩu message ya mũndũ he mũirĩtu twarĩ ndũgũ mũno twarĩ ũrata mũno wakoragwo no nĩ kũmũonia ciugo twarangagia ũguo tũkaria nake wakoragwo diaspora. Rĩu ambie kũnĩcheat nake akĩambia gũthakagĩra no nĩ ndĩramenya nĩ arathakĩra no niĩ ndĩrenda maũndũ maingĩ nĩ ndĩrenda tondũ ndarĩ na bata mũno na mũciĩ. No ndaigire cigana tũgĩtigana. After that agĩthiĩ Dubai. Mũtumia rĩu ũyũ waku agĩthiĩ Dubai. Akĩnjĩra ona nĩ ndakenda tũtikona rĩngĩ nĩ aronire wĩra mwega nĩ akona mũthuri ũngĩ. Na ningĩ bora Dubai matiinĩ no ũgathiĩ Kenya no ũgathiĩ na ũngore gũkũ Kenya. After that ndimenya ũrĩa gũgathiĩ hathire ona ndaikarire. Na ningĩ ko ndaikaraga Murang'a hĩndĩ ũngĩ Murang'a ngĩthiĩ Nairobi harĩa Dagoretti Corner. Niho ndarutagĩra hau Ngong Road. Ona rĩu kuma hau Ngai na
yona ni njogira ngima ho ngithi kundu gwetagwo Ngong. After that ni acoke no acoka tukianda twahana tatukwenda gucokia relationship rĩu no handũ agĩcoka na mũciĩ kana hũndũke tũgĩcoka no anjĩra ndĩmũtũmĩre ndebarĩ o kwao no ngĩkinya handũ ngiuga mũici ũyũ nĩangiĩ mũno na ndirĩ nĩkĩ ndona harĩa werekeire niĩ nĩguo ndakinya handũ ngĩmarekia mwĩra nĩndaumire kũu after that rĩu nĩ ndũru ndagĩcokio ngoro kahora nyone kana cohi no ndĩgĩcokio kĩharo kahora ndĩkĩgĩe na mũciĩ tondũ kĩndũ gĩtagũkũhe gwĩka nĩ kĩndũ gĩa bata mũno na mwarĩ na ciana haha mwendana ndamwĩkĩtie na kairĩtu kamwe na ngakenda mũno na ngakahiũkia mũno tondũ nona ndamwĩkia na kairĩtu kamwe na wakenda wagatua ndagĩte kangĩ gaku ndakoretwo agĩa no after that ndeka ũthuthuria wakwa ũrĩa mũndũ ekaga ũthuthuria nĩkire abortion no nĩtekaga abortion nĩ ũndũ wa hote gũthiĩ nja nĩgetha hote kumagara nja wa bũrũri nja ya bũrũri tondũ athiĩ kinyia manji nĩ hĩndĩ ĩno ya covid yokire ĩkĩgĩa na marũrũ nĩguo athire kĩndũ na we ndũrĩ wahota nginya kũmũrekera niĩ nĩndamũrekeire tondũ mũndũ nĩ mũndũ tũrĩ andũ mũndũ nĩ mũndũ nĩguo nĩndamũrekeire biũ ngoro-inĩ yakwa ona ndikoragwo kũu tondũ mũndũ nĩ mũndũ na wĩna mũndũ wendaga kũreka ndũngĩmĩki judgment kwĩ mũndũ tondũ ona mahĩtia marĩa twaneka no maingĩ mũno makĩ no nĩ wega andũ makarekanĩra no koima kũu no ũkehe mwĩhoko na rĩu rĩ angĩkwĩra mũcokano na mũthiĩ na mbere na kĩhiko no ũcoke no tũcokane tondũ rĩrĩ mũndũ nĩ mũndũ no ũmwendete tondũ bata niĩ ndarĩ na bata na mũciĩ na ndarĩ serious rĩngĩ cohia gũkoragwo wĩra-inĩ ona rĩngĩ no ũkorwo wĩna bamĩrĩ gwaku nĩguo akamenyaga wathiĩ wĩra-inĩ ndũnathiĩ kwagana nĩguo tondũ mũndũ wa kwagana no wakwagana na wagwata gwake no wagwatagwo nĩguo na nĩngwĩra andũ aingĩ rĩu ndaigua mũndũ nĩaraga ciana kũraga akoraga mũtumia andũ nĩ matiĩ kũrehe pressure thĩinĩ wa mĩciĩ nĩguo wang'ua wĩ gwaku wakorwo wathiĩ kwa inoro uma hau inoro-inĩ tiga pressure hau gwaku mũciĩ na ngoro theru nĩguo wathiĩ gwaku mũciĩ wakwa kwĩna ka pressure tiga ka pressure hau nja kuma wĩra-inĩ ũtarĩ na pressure nĩguo ingĩtara andũ aingĩ thengiũ mũno nĩ weka wega ona gũcea rũgano rũu rwaku na ithuĩ he mũndũ wateithia he mũndũ ũragerera rĩu kĩũndũ ta kĩu ũragerera ndũkeke njiki macambĩki wĩrĩku kana tatũguo nĩ mama Mũranga njigua akĩarangia mũno kũu we nĩ ndagwĩtĩkĩria thiĩ na mbere ngĩigire mama Mũranga njigua macambĩki maingĩ mũno Njoroge wa Kĩhuyo Mũthee Njogo acio othe nĩ ndĩmaigua mahĩtũke mũno na Karambũ ngamũmĩrũ Karambũ akũrĩa Mĩrũ othe magaithĩke gothe cambĩki by the way na ũkĩngeithirie mũno mũndũ ũgwĩtwo Patron mũrĩithi wa kũgũra na ũnginyonera mũgũre wa Karũirũ nĩ ndĩmũthikagĩria mũno harĩa Saturday nĩ ũndũ wa mĩthako thengiũ mũno icio nĩ ngakinyia ona ũgatuĩka niĩ ndĩkĩrĩ mwana Manchester United good nĩ hega ndũkamake no mũkwĩyũmia sawa gothe cambĩki waku mũno asante ndakena mũno hau ndigũgĩthikĩrĩria Wanjirũ wa Karura wanyu ĩni Jeff wakuria na nyoku akatadigo na ũtũkĩmeterere hatirĩ ũndũ ũngĩ thengiũ mũno asante sana asante haya thank you andũ reke ngwĩre andũ maũndũ marĩa mageragĩra nĩ maingĩ na niĩ ngũtũra ndĩmwĩraga nĩ maũndũ maingĩ mũno ndũkanone mũndũ rũme mũjaji ndũkanone mũndũ ũranyua njohi uge anga kĩ arũme nĩ mageragĩra maũndũ maingĩ na arũme ngwĩciria by the way tũgũbatara tũthondekerwo handũ ona twarũme tu nginya atumia tũgũbatara tũthondekerwo handũ nĩ thirikari handũ tũrĩthiaga tũkarĩra karĩro kiuma hau kauma wĩ mũhũcũku hello Inoro kwerwo atĩa wĩ mwega
Ni waithe Fethi ukuhuraga ku guku ni mucii wa Utugino Otana kwa Inoro FM. Karibu sana. Riu we nduraiguika wega kai wikirite loud speaker? Nduraiguika thimu yaku ndirameigua wega. Tageria o ringi tu tafadhali. Iyo thimu ni uraigua ina gathina kidogo. Na kia kigeria o ringi. Weri waku niki agwikire? Niki waku agwikire ugikinya handu ukiuga riu nie ni ndarikia na uhoro uyu? Hello Inoro. Hello, we mwega? Kwega muno. Karibu sana. The silent listener. Ni Sohi wa Fethi. Thank you very much. Anageria kuhura thimu ici cianyu. Karibu sana yake ingira munene riu. Kayuramaka. Karibu sana. Asante sana. Kai wikirite loud speaker kana niki tondu inegene ringi uguo? Riu. Riu ni anina riu e sawa. Okay, ni aga nyuma nyoba nikiodamba kumaja. Okay. Nijetawo Jack. Karibu sana. Kwa fio. Karibu sana, no problem. Derefa Nairobi. Miaka makiria 15. Ni mutumia wakwa wabia tukitigana wa mbere ya post-election violence 2007. Ugiuka nake gicagi. Uga nake gicagi ni oirwo ni mojaru wari murata mathomaga nake. Ona riu ni ndathio wega ngicoka ngaigua mundu yani ni kuigua yani diabete ni dia modite na yani na infidelity digiathondekire ati ni da de munyite nini ni dekirire mutego wakwa agemaka wikana kamakiria mieri nana gicoka agiria munya wao chene daika miaka getatu uchene twagia ni kwanza kidu kia mbere mutumia kwa mbere tukiana ni ndo tuani ele muye tunadajere reda tuwe kohiki wabuza wa mieri teta togwere ni jana modo ale nada ni gukimenya hindi ya mwagisemania na mundu waku na kena ni gukimenya kamathabu mau ni acokire akihithurira nake jana ari nada kirana ekuhithurira akijira ni agire da tutoyanite ni ndiaregire muiretu ucio mwana ucio ndamuonia na thaa ici nĩ kũrĩkia arĩkia form 4 ona we nĩ niĩ ithe ũcio nĩ ndoya wa kerĩ after 3 years twatigana 2010 ndoya wa kerĩ nake ũcio ndamũikia na tũirĩtu twĩrĩ no ndeka ya mũico nyũmba ahingĩire na nĩ gwakwa akĩhinga nyũmba na thĩinĩ niĩ ndarenja nake thimũ yakwa haiya ũyũ ũngĩ ningĩ wahikia ũyũ ũngĩ ndahikia ni ndatuĩkire so depressed nginya ngĩrigwo rĩu rĩ ona tondũ njiguaga nyĩmbo iria cinagwo kwĩciragwo atĩ anga ithabu rĩrĩ timenyekaga ũrĩa wendete ndakwendete no rĩo ũtakwendete anga rĩu ngeragia gwĩciria ithabu rĩu ngakĩona rĩu niĩ nĩ ndonire yothe tarĩ ũndũ ũmwe niĩ ngandaikĩria na mũirĩtu ũcio wakwa wa mbere tondũ mũtumia wakwa wa mbere nake athiĩ no kũigua njiguaga nĩ ahikire no niĩ ndimenyaga kũrĩa ahikire ũyũ wa kerĩ nĩ last year tũraimanirwo ona rĩu nginya ona wĩra ndĩrabuta tondũ wa depression ndĩrabutwo wĩra ndĩramba ndĩrainũka ndabutwo wĩra nona rĩu kwahianire ta ndagagaya kaũndũ ngĩhiana ta ndacoka rivari rĩu ona kaĩ kũhil ũguo mũrũrũme akiuga ũcio kwaragia hau mbere
niĩ nĩ njũĩ impact ĩrĩa ĩkoragwo ĩyo no ũkorwo wendete mũndũ mũno ona he mũtumia ndaigua akiuga atĩ nĩ mũrũme anga nĩ marĩ ndũgakĩgĩa ndũgũ na mũtumia mũkũrũ nĩguo no ũrigwo mũno what happens and what transpires no ũkarigwo niĩ ndũĩ niĩ ona ndingĩthoma na ibuku rĩene ndĩna my brother ũrĩa wanyumĩte thutha na apacire nĩ mũkingo niĩ arata akwa othe nĩ tũthiĩte nao tũgathiĩ twahe hĩndĩ ndathiaga nginya wĩra Uganda wiki ta ithatũ na nĩ ũkuona matereba marĩa mangĩ mothe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na mũhiki kũrĩa maikarĩte no niĩ nyũmba ĩyo yakwa ndingĩakomire tondũ nĩndĩramenya gwakwa ũgacoka ũkona mũtumia to wake nĩ ũkuona rĩu egũka akoya thimũ yakwa rĩtwa rĩandĩkĩtwo hau tu rĩa mũtumia thimũ ĩrĩa kũhũra na kũmũria tũroranie kĩna tũreka atĩ na tũmenyanĩte atĩ atikagĩra rũu rĩa mũico ndĩrakwa ũguo ahingire nyũmba na nĩ kũrĩa ndĩhaga ndaraire nja narĩ thimũ atĩ no hũrĩre mũrata njũĩ ingĩthiĩ ngarare kuo ndiahotire ndaraire nja itarĩ jaketi na ga-t-shirt the following day nĩguo tondũ nĩguo acokire akĩhingũra kĩrogo kĩndũ gĩa thaa ĩmwe ndoka ngĩkora gũtirĩ mũndũ na nyũmba nĩ hingũre indo ciakwa ciothe cia nyũmba ndamũtigĩire ciothe hau nĩo kĩndũ ndarutire ona anga kwĩ jaketi ciakwa itũraku no ndarutire oguo ingĩthiĩ kwamba gwĩka atĩ nacio ndamũtigire na tũirĩtu tũu twakwa na no igua nĩ ndĩrete tũirĩtu tũu kuma natharĩ nginya rĩu kau ka mbere ke form 2 kau ndamũkoria nako na kau kangĩ ke grade 7 ndarera ciana icio kuma natharĩ ũcio mwatathiĩte natharĩ na ũcio arĩ natharĩ no matioire rĩu ona nginya kĩbandĩ gĩakwa nĩkĩo nyandĩkithĩtie merĩtaga nginya na kĩbandĩ gĩakwa no ndirĩ ndamera niĩ ndirĩire rĩu no ũkorwo wendete mũndũ ũkorwo nake atake advantage yaku yani nginya ona nginya kũhila ũndũ ũcio gwaku wa ngoro nĩ ũremaga ta rĩu ngũrie rĩ thaa ici marĩ o gwaku kuma rĩrĩa waumire nĩ wacokire gwaku ka marĩ o kũrĩa ũrĩa ndakũrĩte mũgora tondũ ndiagĩakĩte nĩ ũndũ wa gũthomithia na kĩrĩ nĩ kuma ndoka November last year nĩ hĩndĩ ndĩrarĩkirie kanyũmba ka mabati mũgũnda wakwa ona in fact ndĩna wiki ĩmwe kuma ndaingĩra nĩ tondũ we kũrĩa arata ake ndĩrona makĩhũrahũra thimũ kwenda kũmenya tondũ nginya thimũ ndambĩte ngĩhoria almost mĩeri ta ĩrĩ ngahũthĩra raini ĩngĩ ya andũ rĩu arĩa twĩnao gũkũ nĩo ndahũthagĩra rĩu andũ a itũũra rĩu ndacenjetie nao no nĩ kũmĩiga ndamĩigĩte pending nĩguo rĩrĩa ndakirie thimũ nĩguo ndonire kũrĩ andũ marahũrahũrĩra ũkoragio gũkona rĩngĩ nĩ buracirwo no gũtirĩ mũndũ ũrario kaigua mũndũ nĩ akũhũrĩra waiga harũ gũtirĩ mũndũ ũrakwarĩria no ngĩgĩciria no tondũ we nĩ akĩoe namba yakwa kuma indo nĩ tũtiĩ twaranĩrie nginya na ciana hei mbere nene pole sana thank you nĩ ruo rũnene nĩ ndi understand ũrĩa kĩrĩa ũragerera na nĩ ruo rũngĩkorwo rwĩ rũnene mũno wamenya sacrifice ĩrĩa yothe wĩkĩte sacrifice ĩyo wĩkĩte niĩ nginya ona wĩra nĩ ndĩmũigĩire maita matatũ o akĩharagia wĩra ngawambia ndĩ ofu ngawambia mweri mũgima na wĩra ũcio ũgacika tondũ nĩendete mũno wĩra wa kahoteri nĩ ndĩmũigĩire Nairobi wĩra wa hoteri maita matatũ na ngatiga wĩra ũcio no warũgama ndirikana ngĩmwambĩrĩria wĩra ũcio ndamwambĩrĩria na 7,000 na ngĩcoka ho rĩngĩ ndacokire ho rĩngĩ ngĩboost 14,000 na ngĩnenehia nyũmba nĩguo na ndeka mũico niĩ ndĩrĩ o wĩra ndacokire gũkora wĩra ũcio no warũgamia na ũkĩhingwo na nyũmba nĩ kũndario tũrandario ndarĩhire nyũmba ĩyo aimĩte ĩna mũndũ ũngĩ ngo ndacokire kwa kũrĩha nyũmba na rĩu hĩndĩ ĩyo ti mbeca cia wĩra
ni iria ndirathũkũma iria ndirathomithia ciana nacio nicio ndacokire kũreha nyũmba ĩyo ona ni ndathũraga inegene rĩa gũtinda ũrandũragwo we nĩwe ũĩkaine wathire ũgĩkombora kĩrĩa hoteli ĩyo no we tondũ nĩwe ũĩkaine rĩu tondũ nĩarũgamire na tũmathire hapa na pale we nĩ ũmũtigĩire ngiri ta 5 no akenina wiki 2 kana wiki 3 nĩ ũraigua gwĩ kũndũ ũrahũrĩrwo thimũ kaĩ mbeca ciakwa mwagĩthondekire mũtikandeha ũkarigagwo kaĩ wĩra ũkĩra ũtaragakĩthũkũma ndwatindaga ũkĩo naniĩ ndĩho nĩũrakora wĩra ũcio nĩũrathũkũma nĩguo wĩra ta wa hoteli to niĩ ndanaũruta-rĩ ndarĩkia secondary life yakwa ndanaruta wĩra nginya wa hoteli niĩ nĩnjũĩ wĩra wa hoteli ona kĩrĩa watigia ũtigagia kĩndũ gĩtarĩ na kũrĩa tũgũtirĩ hĩndĩ ũngĩruga irio nyingĩ ndũĩ mũthenya wa mbere nĩũroraga na wa kerĩ na wa gatatũ na ũkarora indo iria irathiĩ na iria itarathi nĩ ũĩ kuoya evaluate na ũkamenya ũmũthĩ ngũruga kĩna na kĩna na kĩna na kĩna kĩrĩa gĩthiraga gũtirĩ ũndũ itoĩ ũhoro wĩgiĩ hoteli nĩ ndamũigĩrĩte wĩra ũcio na ũgĩtiki wega mũno handũ mũthenya ũmwe twathũkũma makĩria ya ngiri 20 haiya nĩ hoteli ngiri kĩbaũ gĩthũkũma hoteli ngiri kĩbaũ wona nĩ wĩra ũrutĩte hau nĩ wĩra mũnene niĩ ndandĩkĩte nginya andũ 5 na rĩu-rĩ njũrie rĩu to nĩ wamba wacoka nĩ njũĩ nĩ gwĩcokanĩrĩria ũrecokanĩrĩria hihi itua rĩaku rĩrĩa ũraigua rĩrĩa weciria ũguo ũgeciria ũreciria tarĩ atĩa wega nĩ atĩa ũrona arĩ wega mũngĩikara thĩ mwarie no mũiguane kĩndũ kĩa mbere rĩu nĩ ndagire trust na atumia rĩu nĩ kĩndũ kĩrambia ndĩreheria onokorwo kũrĩ o kũndũ kwĩragwo atĩ ndũbatiĩ gũkorwo wĩ stagnant handũ hamwe-rĩ kĩndũ kĩa mbere wĩra ndambire ngĩrũgamio ndĩ ndereba wa mĩaka 29 accident free na nĩ Ngai njugaga nĩ Ngai korwo njigĩte mbere mĩaka 29 niĩ gũtirĩ ngari itarĩ ndatwarithia nene nini bathi ici wĩiguaga bathi nene niĩ ndĩ ndereba ya bathi PSV yakwa nĩ ya mĩaka 17 niĩ ndĩ ndereba accident free for 29 years rĩu nĩkĩo raigua gĩkwa niĩ wĩra ndambire ngĩbutwo ndagire depression ĩtarĩ ya kawaida ona rĩu niĩ kĩndũ kĩa mbere trust na atumia nĩ ndagire rĩu mũirĩtu ta ũcio wakwa no rĩu nĩ mũirĩtu mũgima wĩ form 4 mũirĩtu ta ũcio ndangĩkoma gwakwa ndĩmũtwarĩte kwa mami ndĩmwĩraga inũke kwa mami yuthi yakwa nĩguo tondũ nona mwana ta ũcio mũirĩtu nũnenehire wa agima-rĩ nona rĩu ũcio ti mũndũ ũngĩikara nake the same house ona andũ no magũkue ũguo kĩndũ rĩu twauma na mũtumia ta ũcio wambe oĩ nyina na mũgambo wa thimũ no ndamũĩ kũmuona ndarĩ athiĩ matirĩ monana tigata gũthiĩ nginya we mwenye ndendaga mũthenya ndamwĩrĩte nĩ ndĩrenda gũka na mũirĩtu agĩthiĩ form 1 na ngĩmũtũmĩra nginya tigiti na ndokire ona nĩguo ndikĩo ndĩrakwa trust kĩndũ kĩa mbere na atumia niĩ nĩ ndambire ngĩeheria biũ nĩkĩrona rĩu niĩ nyambĩte gũikara ũguo ata very waigua ndambĩte nganina mĩaka 3 ngĩciria what is next rĩu ona gũkora ona ngĩkora ngĩhingĩrwo nyũmba no niĩ ndambĩirie gũkoraga rĩngĩ ngĩkoraga nginya rĩngĩ capa ta rĩu hĩndĩ ĩyo twathiĩte ngakora capa ndigire mbeca no ngĩũka gũtirĩ capa rĩngĩ nĩ ngũka ngahaco kũrĩa ngũkĩhaco ngona 500 ũrenda kũnjĩra ciringi 500 harĩ andũ ana nyũmba ĩmwe no mũndũrũme nĩ ekwaga irio na nĩ igĩrĩ na mũtumia nani niĩ nĩ ngwaga irio cia capa na ndinanyua ndinarĩa nginya breakfast ndinarĩa nginya ranji no ndoka ngakora gũtirĩ irio nĩ manini no nĩ tondũ wĩra nĩ wekire atĩa nĩ hĩndĩ ĩno kũrokire thagathaga ya makambuni kũbutwo hĩndĩ ĩno ya the current president rĩu no amenya makambuni makĩambĩrĩria kũhingahinga gũkũhingahingagwo no na niĩ ngĩambĩrĩria kũhaco na njĩra ingĩ cia gũcaria ũtũũro yani ona niĩ wega wakwa gũtirĩ mwana wakwa ũrĩa waingatwo thukuru
ona kuma hindore igwa ciana mwana tocio ndarera kuma enathari muiretu wa mbere na muiretu wake na muiretu ucio ungi wake bado ndamarera othe kuma menathari na gutie mundu uri waingatwo thukuru niguo at my presence ingiagite tene muno no igwa bado school fees yo no ya Africa kati ugacoka ugakora wani na mweri utari wira niguo ugiakire ate ni harito ona leo swali murito muno na ndirakienda mwana waku ingatwo niguo mbeca ta ici ndongagirira wira-ini no mbeca no kiria ndamunengagira no mbeca no mbeca icio cia school fees ndamurutagira ukongerera ati ni uyu ati weka wira gaka wathire haria ni gukuboost at least hindi ya gwika shopping ni uramenya ni gukuboost kindu lenti ingi nemerera no ndimwitie ngiri niguo ona no ugioka ugakora ringi hoteli-ini yahingirwo na kuingira maundu twa kanitha no riu kaigua umuthi ari kanitha na guku rucio kaigua ari kanitha na guku kwi hindi nginya njigua ati anathimana thi nginya gikunuro kia bishop na guku no igua ni ndimutwarite kanitha-ini Catholic na tugathi na tugaigirwo moko na tugeka ati na tukabanga hindi uyu no ngicoka ugakora ningi ni aikirie kanitha ici na bado na makanitha manyo nani tamekaga ati muno makonsistara gwika ati ndigana ni ndigenda guprove right uguo no tondu ungigua mundu ambirie gukwira ndirenda tuthie tukarorerwo ati iki kiratuma wira waku ugakorwo wira kubutu andu ni mandikagwo na makabu ni gukaga ABCD tumaundu tutie twaga wira-ini na wira kubutu tiwe wa mbere kubutu kuri andu mandikagwo na makabutu umuthi kuri wandikagwo umuthi agatura kuo niguo wira ni ndingiona ati gutinda mundu akija ati tuthie kanitha-ini ngarorerwo ati kana wira muthuku kana wira wikite ati ona riu wakora riu ena superstitions ingi nyingi muno no wamuria wira torarega guthe ukai ni ng'ania anyendenda akonyona no ndigwe marathie kanitha ngako nuna riu mundu ucio aragia nginya scapegoat ingi utaraerewa niguo icio ndakana muno ndikuhura no ni ndora nderigereire kuhura. Thank you very much. Niĩ nĩ ndamba ndagukenerera nĩ gwĩtĩkĩra kwamba kwaria na ndukamake ndona oguo watwĩra ona mawĩra mũndũ nĩ abutagwo na akandĩkwo rĩu nani ngũkwĩra atĩrĩrĩ mĩciĩ nĩ ithiaga ĩgakorwo ĩna maũndũ no nĩ ĩrũngaraga wanyita koguo no matter what marĩa mothe ũkũgerera umenye harĩ Ngai o ũcio wagũkinyĩtie hau rĩ hau ũgũkinyĩtie oro hau rĩ nĩmona ingĩ compare nginya na arata akwa rĩngĩ ũkĩe na gũkũ gĩcagi ndĩramaka mũno ndĩrakora nginya na arata twathomana waigua nĩ mathiĩte wega ukaigua nĩ makuire ukaigua ng'ania nĩ akuire ng'ania ndarĩ ho ng'ania nĩ akire nĩ agũrũkire ukaigua rĩu tũmaũndũ ndũngĩ wageria gwĩka nĩ ũrona harĩ ona reason ya tuĩke ndĩ a living proof niĩ hakwa nĩ ndĩĩta living proof tondũ niĩ marĩa ngereire corie niĩ nginya kũrara kũu nja ndanarara maita merĩ nĩguo niĩ gũtirĩ ũndũ iteyoneire kwanza na nĩ Nairobi hĩndĩ ĩyo na ndũrĩ na thimũ na ndũrĩ jaketi na wĩ nja na nĩ Nairobi ũkĩrara nja nĩguo ti hega ona hanini rĩu niĩ ngwamba gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩgetha twambe tũhe mũndũ ũngĩ nĩ sawa ũmĩrĩrie kũu ũrĩrĩ ambe ũtũmĩre ihinda rĩu kwĩri correct ũgwĩcokanĩrĩria we wacokanĩrĩria mũthuri ndagaga Ngai no arĩũka nake nĩ egũka na hĩndĩ ĩrĩa egũka tondũ nĩ njũĩ nĩ ũmũhoyaga rĩ egũka na njĩra njega wanyita ndũkamake thengio mũno nĩ kwaria na ithuĩ asante sana rekei nĩ mwĩre hoyagai tiri ũndũ ũngĩ nĩ thaa kenda ĩtigĩtie ndagĩka 30 ndehoka nĩ ũrathi kwa Mpesa Maisha ndehoka nĩ ũgũrĩte tigiti waku kwa Mpesa Maisha ndehoka ona tũkĩaragia ũũ na tũkĩiguaga ndeto ici ciothe ndehoka no ũrathi kwa Mpesa Maisha nĩ paybill number ya 525241 525241 account wĩkĩre kiugo Inooro
tigiti nĩ waigana. We nĩkĩ wekirwo nĩ mũtumia waku atĩ ndũngĩmwĩhoka rĩu? Nĩkĩ wekirwo nĩ mũthuri waku atĩ ndũngĩmwĩhoka ndagĩka ĩno? Hello Inoro. Hello. Wĩ mwega? Mũno. Aya, ambe ũhorie radio yaku tondũ nĩ irani affect hau nĩgetha tũhote kwaria. Rani? Mĩhorie. Amĩhoria. Nĩ wamĩhoria? Ene ndahoria biũ. Aya, sawa. Tũraria nao? Ũraria na Hana. Nĩ wamĩhoria biũ tondũ ndĩraigua ĩgĩcokera? Ndamĩhoria biũ. Oh, sawa Hana. Thengiũ. Atĩ nĩ atĩa kũrathi? Rĩu rĩ. Mbere ndaiguĩra mũndũ Ngai amũiguĩre tha. Tondũ ĩrĩ njega ndĩringanaga na mũndũ mwega. Na Ngai amũhe kwĩyũmĩrĩria. Nĩguo. Na hoye Ngai nĩ tondũ mahinda macio atũrĩte rĩ. Nĩendete mũtumia mwega. Na barĩa arona magĩkorwo hihi nĩ andũ arĩa mendaga o kũrĩa. Rĩu ingĩmũhoera Ngai amũteithie na ĩmũhe mũtumia mwega. Thengiũ mũno. Tondũ mĩaka ĩrĩa atigĩtie rĩ, nĩ mĩaka ĩrĩa ya thĩna. Asante sana, thengiũ mũno. Na rĩu mĩaka ĩyo ya thĩna rĩ, mũndũ nĩ akinyaga agakũra, akaremwo nĩ kwĩrutĩra wĩra wake, agacoka agakorwo arĩ o wiki nyũmba. Nĩguo. Na agakorwo na mathĩna maritũ mũno tondũ mwana ũcio wake ndangĩũka athambie baba wake. Na mũndũ athambagio nĩ mũtumia wake. Nĩguo. Nake mũtumia nĩwe ũthambagia mũthuri wake. Ũguo nĩ ndaiguĩra mũthuri ũcio tha mũno. Thengiũ mũno. Ona akorwo ndiũ ndingĩhota kũmũteithia naguo no ndĩmũhoeire Ngai amũteithie ona angĩkorwo ona gĩcokio kĩagĩte ũndũ kĩngĩgĩkĩa. No metĩkire matũranie tondũ mĩaka yathi mũndũ ndoragia kũrĩa arathi. Nĩguo. Maikaranie. Nĩ tondũ wa mũthenya ũcio wa ũkũrũ. Nĩ tondũ nĩ andũ aingĩ marorora magĩte mũtũrĩre. Nĩguo. Moragio na mangĩona gathuki gakũrũ matũre kũu magathambagie magũrũ. Nĩguo nĩma. Ũguo nĩ ndamũiguĩra tha mũno ndamũcaĩra mũno. Asante sana. Tondũ niĩ ona niĩ ndarĩ na mũndũ. Nĩ atĩa gwathire gwaku? Niĩ ndekire ũguo mũthuri wakwa niĩ ndamwendete mũno ngamwenda ta togũrũki tondũ ndaigua tarĩ ũgũrũki ingĩamwagia ndaha na togũrũki. Rĩu ingĩamuonia nĩ ndamũtũngaga ngenete mũno ta ũrĩa kana gateng'agĩrĩra baba wao. Mũthenya ũmwe nĩ ndakĩmũtũngire ndarĩ mũgũnda na ndiarĩ iratũ magũrũ. Ngĩhĩngwo nĩ ihiga ngĩaragithia atuka. Anjĩrĩre ũrĩ wana mũingĩ mũno. Ngĩigua ngoro ũũ. Ndaririkana ndiarĩ na mwĩhoko wa mũndũ ũngĩ. Ngĩcoka agĩikaranga ndaikarire ngĩoha ndakinya mĩeri 8 akĩnyingata. Aya. Ngĩthiĩ gwitũ ngĩheo mwana. Na tondũ thakame yakwa nĩ yamwendete mũno niĩ ndĩrokire akĩnjĩra tũcokanũre. Twacoka nĩ ũndũ mwana na mwaka ũmwe. Niĩ ngĩgĩcoka tũgĩikaranga ningĩ ngĩoha ndenge. Ĩgĩkinya ningĩ mĩeri 10 rĩ. Okire na mũirĩtu. Akĩngora mũciĩ. Akĩnjĩra rĩu ndũĩ we wĩ gĩthutĩ kĩa mũrĩ ũcio andĩte kũrĩa kwega ngani. No ũkinye barabara. Ona nĩ njũĩ nĩ mũkorwo na mũndũ wĩtagwo Mũndi. Ndeciria mũndũ ũcio mokaga nake. Ngamarugĩra magacoka magathi. Nĩ ndarĩrire mũno ngĩmwĩra nĩ ndingiuma gũkũ mami wanyu atarĩ haha. Na ngĩgĩta nyina na akĩgeria kwarĩrio nĩ nyina akĩrema. Mũrũ wa nyina ũtarĩ mũru warĩ na mĩaka ta 15 ũguo rĩ. Agĩũka akĩmwĩra woi my brother handũ hau ingate mũtumia ũkatangĩreka aikare gũkũ na ndakagĩikare gwaku ĩ. Rĩrĩa ngatuĩka mũndũ mũgima agatuĩka wakwa tondũ nĩ njũĩ nĩ mũtumia wa bata. Amũrĩa kĩrĩa gĩkĩ nĩ atĩ ũraria na ndũrũ na nĩ ũhoro wa atumia we ũyũ gũkũ ndaragĩikara. Mami wao athire nyũmba. Akĩndutĩra ciringi 5 iria ciarĩ cia karatathi cia tene. Akĩnjĩra wa Rebeka witũ nyita mbeca ici ũthiĩ ũkĩgũragĩra mwana marigũ. Tondũ mũndũ ũrĩa nĩ akĩrehire thĩna biũ. Nĩ ndaumagaririo nĩ mwarĩ wake. Na hĩndĩ ĩyo kuma Gĩtangwanyi gũka Naikuru twarĩ ha ciringi 3. Nĩ ndaiguire ruo rũnene mũno rĩrĩa ndaingĩrire ngari. Ngĩkinya Naikuru na nguo na kabagi. Ndaririkana ndathi kumĩrĩra aciari akwa.
ni ndathi muciĩ mami nake akĩnjĩra ndũngĩikara gũkũ wĩ mũritũ ũgũcoka kwa mũthuri ũcio waku waciara ũgoka nĩ ndaiguire ruo rũnene mũno gũkũ nĩ ndaregwo na kũrĩa nĩ ndaregwo gĩthi kwa mwarĩ wa maitũ mwarĩ wa maitũ akĩrwo ta ingata ũcio ta mwĩre acokie mahu macio make kũrĩa ararutire aciaragoka ngĩona thĩ nĩ ya ngĩciria nĩ kwarĩ mũthuri wa rita rĩa baba itũ nĩ akĩte 1975 ngĩthiĩ gwake ngĩmũhe rũgano rũu njikaire thĩ gwake akĩnjĩra wĩ wa wakine wakwa ndingĩkũrekereria ikara haha niĩ ngĩgĩika ndaikara mũthuri ũcio akangũragĩra thabuni tondũ ndihota kũruta wĩra nda ĩyo yathungũraga mũno akangũrĩra thabuni wa kũhũrĩra kana gakwa nguo ndagĩka-inĩ ya mũthia no ndaigua mbeca ta iria nĩ ndakagĩte ndawa ndĩũrage atĩ ũkagũra ndawa wĩyũrage rĩu kũrĩa ndacokire gũka kũhika ndarire Ngai kabone mũthuri kũrĩa nyendaga rĩu niĩ ndaheirwo mũthuri wa njũi mũno na nĩ anyendaga na ona nĩ ndahũragwo mũno no kwaroka gũkĩ akanginyĩra ũguo kũu nĩkuo rĩu ndacokire gũtũũra ngĩhikirie ciana 11 na wewe amenya rĩmwe mũndũ athikagĩrĩria maũndũ nginya ũkamba kũmaka ũkamba kũrigwo nĩ atĩa. Aya niĩ ndĩrenda kũigua nĩkĩ mũthuri waku ka mũtumia waku agwĩkire nĩkĩ agwĩkire. Helen he mũndũ anyandĩkĩra, hi Shohi, mimi naitwa Helen, niko na 8 years kwa ndoa. 2019 tuliagree na bwana yangu mimi niende Ocha na nikakubali. Nimekuwa mchapakazi all along, kulima, kufuga na kazi zote za boma. Nilimtrust bwanangu kiasi ya kwamba hata ningeambiwa ameua singeamini, lakini inaniuma kujua amekuwa akicheza na wanawake karibu 100. Akinicheza na wanawake karibu 100. Pole sana. Hey. Ngwĩre maũndũ mangĩ nĩ makĩrĩa nĩ maruo. Okay. Nĩ thaa kenda ina thaa kenda tigĩtie dakika 22. Hello Inoro. Hello. Yes, wĩ mwega? Wagĩrĩte biũ. Karibu sana. Njĩtagwo Kariũki kuma Mwea. Karibu sana Kariũki wa Mwea. Ndaigua to nĩ ndĩrahetũkĩra maũndũ mũratha. Nĩkandaigua ndahũmĩrĩria mũno, ndaigua ũrĩa andũ mararia. Kariũki, karibu sana. Nĩkĩ wewe kirwo Kariũki? Niĩ mũratha rĩ. Ndutaga wĩra wa Sonja. Atĩ ũtũraga? Ndutaga wĩra wa watchman. Nĩ ũkũmenya tondũ rĩu gũkũ gũtikĩrĩ na maũndũ mega, rĩu mũndũ ethaga kawĩra karĩa ekũhota kuona mbeca, ahote gũthomithia na kũrera maũndũ ma kila kitu. Na nĩguo wega mũthuri, ndũngĩikara ningĩ nyũmba ti wega ona hanini. Niĩ ndakiugire kethi tu na ndĩra mũtumia. Ũcio ndamũgũrire na ciana cigana, ciana 2. 2010. Nĩ ũkũmenya mwana kĩrĩa kĩnene nĩ kĩrĩkĩtie form 4 last year but 1. Akĩmũirĩtu form 3. No niĩ ndĩrathomithia na mbeca ici cia kũng'ang'ana kũhacwo. Arabu nĩtũcokete tukagĩa twana tũngĩ 2 kahĩo na kairĩtu. Tũgakũrũ gakwa ge6 kau kangĩ nĩ hĩndĩ ge PP1. Rĩu niĩ thutha wa kũng'ang'ana mũno rĩ, mbere-inĩ nĩ ndanyuaga njohi mũno. Yona mũciĩ wakwa no ũthũke nĩ ũndũ wa njohi. Matukũ no maranjĩ tondũ right now ndĩna mĩaka 43. Ũkũmenya rĩu niĩ nĩ ndaugire ndigane na njohi, maũndũ ma mũciĩ wakwa mahote gũthiĩ na mbere. Nĩũka ngĩnyitia ndigana na njohi. Rĩu nĩrĩo ndakorwo ngambagĩrĩria gũtũmatũma njanto wa imbaru cia Sonja ũguo. No rĩu nĩ ndĩraiguire ndamaka mũno mũthenya ũngĩ. Na ti mũthenya ũngĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩa mweri ũyũ. Ndagira gũkũ Njamii. Ũkagwo Sonja Njamii hanja. Nĩ ũkĩmenya mũthenya ũmwe nĩ ndariganĩirwo nĩ kanyamũ tondũ ũkomborete o gũkũ Kurubani. Ngĩciria ndĩgateng'ere. Ũgateng'ere. Ona rĩu ũgĩkinya kũu
niä ndambire gwätana ngäigua ona gũtirĩ etĩko andũ meto metoro na ũra thimũ ndaigĩra rĩra na ndĩroyo ngeciria athiĩ harĩa gĩtanda-inĩ kĩa bedroom harĩa ndirica-inĩ ngĩgũthagũtha aiguire mũgambo wa mũndũrũme agamba rĩigua atĩrĩrĩ nĩ ndaigua ũhoro ũcio atĩ ũkĩigua mũndũrũme athamara kũu gwakwa rĩu ngĩũria atĩrĩrĩ Ngai maũndũ makwa magĩthire atĩ tondũ rĩu andũ makoneka makĩgũrirwo na magũra marehe andũ gũkũ gwakwa kana nĩ atĩa hihi rĩu niĩ nĩndaretire gathĩna bau ngĩta nginya manĩmbaci magĩũkĩra tondũ nĩndanegenire mũno ona mũtumia rĩrĩa abocirwo rĩu akĩhingũra njamba yacomokire hau ĩthiĩte ta ngari nĩ njamba ũkũmenya yona ti njamba njũ no ndaikaranga nĩndacokaga gwĩcirangĩrĩria no rĩu ũtanyitĩte mũndũ ndwĩra gwĩcirĩria no ũngĩgĩtinda ũkiuga nĩwe nĩguo nĩgũkĩmenya hello nĩ ũrora ũrathiĩ ũkĩũraga nĩkĩ nĩũranjigua rĩu rĩu wĩ sawa rĩu kaũndũ kau nĩkandurire ngoro mũno nyangĩrigwo nĩ atĩa ndĩngĩka tondũ ta rĩu ndagĩka ĩno menye ndĩro wĩra ona nĩguo na gũkũ rwagĩ nĩ rwingĩ gũkũ rwagĩ rũtũrĩaga rĩu wĩyokaga ũgetigio maitho na purasi rĩu kwĩna heho nĩguo nĩ mana nĩ kũraura ndĩ no atĩ ndĩrethera andũ makwa nĩguo nge-sacrifice nyinga koma heho-inĩ ngarĩo nĩ rwagĩ arabu ngacokaga gũka ngakoraga kwĩna mũndũ ũngĩ nyũmba nĩguo nĩ ũru kaũndũ kau kandurire ndakiririe ũguo ngĩona atĩrĩrĩ ngĩkorwo nĩguo ndĩrutagĩra maũndũ-inĩ kwamĩrĩria heho na arũme aingĩ matingĩhota ũguo na kĩroko no ngũka nathi wĩra mbaru cia mũthenya cia 400 ũkuona rĩu kaũndũ kau ti kega ona hanini niĩ ngoro yakwa yakĩnjĩra atĩrĩrĩ mũtumia mbatiĩ ndĩmũrage gĩcoka gũcoko icio o ĩyo rĩ bacokire bagĩũka mũndũ tondũ rĩu njagĩthiaga ena ciraha ciake ciothe nĩ mũcinga wake ndatigaga harĩa arathiĩ ũtukũ nĩ ndarĩ na Somali sondi na nginya kahiũ rĩrĩa ndakarutire ũguo njũrage mama ũcio ndanyitĩirwo na haha thutha nĩ mũndũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ ũrenda kwĩyũraga na ciana ciaku ũrenda kũraga mama na wamũraga nĩ ũkũragwo nĩ andũ kana wobo maica ciana ciaku nĩguo rĩu niĩ ndakiririe ũguo ngĩũria atĩrĩrĩ rĩu ngwĩka atĩa niĩ ngĩambĩrĩria kũrĩra ndamenya kweli ndaririkana kaũndũ ndaigua hau njambe gũtaragĩria mbere-inĩ ndona kweli mũthĩ mwega ndũtũnganaga na ndĩrĩ njega nĩguo nĩma ona mũtumia ũcio aria hau ndaigua aria ciugo njega ndaigua ta mũtarani kaũndũ nĩona atũma nginya ngoro yakwa ĩtuĩke yomĩrĩria hanini nĩguo no bando no ndĩrĩigua ndĩna machungu ma mũtumia ũcio wakwa rĩu mũtumia ũcio wakwa nĩ ndamwĩrire ainũke na ndagĩka ĩno nyona ciana ciakwa ona ici ingĩ ũkĩte nacio ndĩ ciothe rĩu ndĩrona cio gũkũ nĩ ciaregire nginya gũthiĩ kũ kwa mũtumia tondũ rĩu niĩ nĩ ciũĩ ithe ng'ang'anĩte rĩu nĩ wagĩkĩigua ikorwo nginya form 4 ũyũ ngĩ form 3 natũkũmagũrĩra nguo kana rĩrĩa kwĩna mawĩra gũkũ ona nĩ ũrabanga andũ maku wega ũcokaga wĩiguage matharaũ mangĩ ũkona no ũrakare nĩ ũkũrakara na ngĩcoka ngĩmenya atĩrĩrĩ nĩathimĩte wĩiro rĩrĩa ndonete wonire ngari ĩgĩtoga onire ĩgĩtogera rĩrĩ thĩinĩ wa 11 gũkũ nĩ tũriraga nyamũ mũtere-inĩ rĩu wandĩkwo mũthenya ũheagwo 400 rĩu kwĩ handũ ndarutaga mũthenya no ũtukũ no igana hello nĩ ũrora ndiũka nĩ ũranjigua rĩu nĩ ndakũigua akĩgĩa kanabasi kangĩngiuga nyandĩkithie mũtumia mũtumia wakwa mũndũ nĩambaga kũheo kanyamũ ga kwĩrũgamĩrĩra kũgũra tũirio ũguo akĩamba agĩikio 3,000 na ndamũria no wabango kĩndũ kĩega agĩũka akĩnjĩra ndaheo ciringi 1,000 1,000 no igua harĩa hairwo nĩ 3 no niĩ ndaumĩra njũĩ no 1,000
the following day mwene ni wanjira no menya mutumia waku ndamuvengirira twe ndamuveira ngirira ithatu ugo riu ikorotera ithabu riu ndoka ngirigwa ndirarira na ni ndirakobitha kila kitu nuonaga niguo ndekanagia hau metha-inĩ kila kitu ngakura tũgũ we ũrahitha nĩkĩ ngĩmwĩra ndũyũ gũtĩ wega ũraci rĩu ngacoka ngona kanitha ĩrĩa tũrathiaga ya pefa kana nĩkonire tarĩ njega nĩ ndonire ambĩrĩria gũthiaga na atumia mangĩ gũkũ arĩa mathiaga kanitha ici cia matambaya ara ngĩona ena gĩtambaya kĩa rendi ena kĩa ngirini ena gĩa papo ndamuria ũrathamire kanitha hacai nona kũrĩa nĩ kwega mũno nginya mũndũ nĩ atungata kamwĩra Ngai no Ngai gũtirĩ handũ Ngai ũtangĩthiĩ na ũhoe na gũtuĩke wa gũkũrathi atuĩke wa gũkũrathima mũnona kũu no Ngai arahoyo rĩu ningĩcoka ngĩona nĩ tũkũbĩtanĩria bau iuga ndĩke tondũ rĩu nyitĩka ndĩrakĩthi kanitha ngĩmwĩra we agũra kanitha ĩrĩa ũkwenda no rĩrĩa gũthiĩ niĩ ĩrĩa ngatũĩ kũthiĩ nĩ ũkanũmĩrĩra rĩu nĩ gũkĩmenya rĩu nginya ndagĩka ĩno nini ndĩrarigwo nĩ atĩ ndĩngĩka pole sana first of all nyambe njuge pole sana na ngwĩre nĩ wĩkĩte wega nona ikinya rĩu wekire rĩa kwaga gũkorwo atĩ ndwekire ũru tondũ ndigwĩciria nĩ mũndũrũme nĩ njũĩ aingĩ arĩa mangĩkora kwao kwĩna mũndũ mũciĩ arabu makorwo atĩ nĩ megũkirĩrĩria aingĩ ona rĩngĩ nĩ gĩko kĩngĩ tũngĩraria ũhoro wake na rĩu kaũndũ kangĩ ndaiguire kandakaria ũramenya ta rĩu ũrĩa kwĩna heho ũguo kwĩna aingĩ ingĩ matũraga morũrĩte kamendagia kĩndũ nĩguo no we ndũrĩ wecirie na ndingĩciria ũhoro wao atĩ nĩ ũndũ wa kũmenyerera wendo nĩguo rĩu rĩ hello irikeide mwĩra haya thaa kenda ĩtigĩtie ndagĩka 12 thaa kenda ĩtigĩtie ndagĩka 12 thaa kenda ĩtigĩtie ndagĩka 12 ikware Mbesha Maisha paybill number 525241 account name wekera kiugo Inoro. Hello Inoro. Hello. Yes, we mwega. Nitake na muno ndi kwaria nawe. Karibu sana. Na ni Sir James. Karibu sana Sir James. Niwe na emergency nta family no wa kuvamia. Ni mikora ya kuria Gatimo. Gatimo niko. Biwe. Ate? Gatimo dio todo ni de warere. Di wa Joshua. Wa ndirakonyita we. Di wa Joshua Irogo. Joshua Irogo ni kieka. Ndio aterere. Di wa Joshua Irogo Laikipia. Anya darwa. We wa Laikipia. Na wavamirwo ko. Ndavamirwo rere. Uria kundu gwitagwo Gatimo ward. Gatimo ward area ĩ Nyandarua haria area cia Nyahururu. Rĩu rĩ nĩ ũribotete nĩ ũthiĩte borithi? Nĩ ndathiĩ borithi. Ndĩrenda wĩkĩre rĩtotũ wĩkĩre guothe andũ maigue. Agĩkorwo nĩ wa riboti gwĩ borithi reke ndeto icio cikorwo cirĩ cia borithi. Ndigwĩciria he bata maũndũ mangĩ nĩ ndikana nĩ ũmenyaga ona mĩkora ĩyo wathiĩ kũripoti nĩ ĩthikagĩrĩria redio. Maũndũ mangĩ ndũngĩkĩra redio-inĩ. Maũndũ mangĩ by the way naturally ndũgĩrĩire ona borithi ingĩigua nĩ ũhũrire. Okay, ti maũndũ mothe mekĩragwo mĩtambo-inĩ andũ a Ngai. Ona mĩkora ĩyo ya kũhũra angĩkorwo nĩ mano wahũrwo rĩ ĩragĩthikĩrĩria rĩu ũgũkĩripotire na borithi ciendaga gwĩka ũthuthuria ĩti ũkĩhorere rĩu wakĩhũra kuga ũrenda yanĩrĩrwo rĩu megũcoka magwĩke ũru nĩ tondũ rekei tũhũthagĩre kaũgĩ kani ti kaingĩ ũkahũthĩra tu o kaũgĩ kanini ũkamenya maũndũ mangĩ ti mega ũguo. Aya reke tũrĩkie ndereti itũ twatigia ndagĩka 10 rekei tũrĩkie ndereti itũ. Hello Inoro. Kwaro atĩa wĩ mwega? Ndi mwega mũno. Karibu sana. Asante. Yes, tũraria nau.
Kĩambire kuga good, hatirĩ thĩna. Tondũ andũ nĩmageragĩra. Karibu. Ĩgire. Narĩ na mũthuri. Na tũkagĩa kana ga kairĩtu. Maũndũ mangĩ ingĩaria ũguo kũrĩ andũ makĩrĩ rũgano rũu nginya bamĩrĩ. No nĩ atĩrĩrĩ. Mũthuri mwene kana gakwa akĩoya mami. Ate? Akĩoya mami. Makĩendana na mami wanyu? Mami. Mũgũciari? Mami. Ũrĩa nduĩte rĩu kana gakwa. Makĩgĩa ndũgũ ya kĩwendo? Kũhika. Mamu wanyu akĩhikio nĩ mũthuri waku? Nĩkĩmugaga. Ĩno angĩkorwo nĩ kwenda kwĩyũra akaga kwĩita-rĩ. Ũngĩaitire nginya gũtinangia ciara cia magũrũ na moko. Ngai nĩ Ngai. Gũgĩthiĩ atĩa? Kairĩtu gakwa nĩ mũndũ mũnene, nĩ mũirĩtu. Form 2. Mwene mwana ũcio rĩu. Mũciari nĩ gũtiga kũmwĩta mũciari. Aca. Ũgwĩka atĩa? Niĩ ndathire na tũkĩhika. Atĩ mũkĩhika na mamu wanyu? Ngĩhikania na mwana wakwa ngĩhika kũndũ kũngĩ. Rĩu tamenya nĩ he ũndũ ũmwe ndigagwo nĩguo na ngarigwo gagagĩikara atĩa. Mũndũ ũrĩa wacagĩrio ũrĩa rĩu mũthuri wakwa rĩu-rĩ, nĩ athiaga na agatwara indo mũciĩ. Nĩ atwaragĩra mũthuri ũyũ mwene mwana ũyũ. Hau nĩ haritũ. Nĩ mũrĩ muona ũgũrũki na ngoma na caitani ithi. Na mamu wanyu akoragwo oro hau cikĩamũkĩrwo? Sorry. Nĩngĩwa kwĩ maũndũ andũ maremagwo nginya nĩ kwanjia ũkarigwo gũthiaga atĩa. Ũkarigwo gũikaraga atĩa thĩinĩ ũkarigwo kwahanire ta kwa ngoma. Rĩu kwĩ hĩndĩ mũndũ nĩarathĩthire. Sorry. Ũkarigwo gũikaraga atĩa. Kĩu ũngiuga uge atĩa nakĩo kĩu. Ũngĩitĩra kũ? Kana nĩ uge ũitwo. Ũngiuga gũitwo kana ũragwo. Niĩ ndatigana na ũhoro ũcio. Ũngiuga atĩa we toiga rĩu. Mũndũ ũmwe nake nĩenda gũthiĩ gũtwara indo. Na nĩ mũthuri waku. Na nginya mwana ũyũ nĩamũgũrire na mbũri. Na rĩu mwene mwana ekwanyu. Na no kũracagio na mũhĩrĩga ũkamũkĩra. Gwĩkagwo atĩa gwakinya haha kana andũ moraga injugaga njine kũu guothe. Ndũgagĩke ũguo nĩ ũgũthiĩ ũru. Niĩ ndahikire ndikoragwo na thĩna nake. No nĩ atĩrĩrĩ na magaikara. No magĩtikĩrĩ magĩciara. Rĩu mugaga atĩa mugaga mũkĩrigaga nĩkĩndega ndikũyanĩrĩra no nĩ kũrĩa ndĩruma ũcio nĩ ng'ania. Thank you. Mũkiuga atĩ akamuonaga ngamũiguaga rĩ. Ona inyuĩ rũmeni mũndũ akĩrigagwo nĩ nakũ. Nĩ atĩa. Akarĩa mbia akamũkĩra. Rĩu niĩ njũragia atĩrĩrĩ no ndimakaga tondũ mwana wakwa rĩ. Ona rĩu mũthuri ũyũ nĩamũgũrire na mbũri na atĩa. No rĩu ũkarigwo atĩ ikagũthiaga atĩa. Ikagũikaraga atĩa. Thank you. Asante. Hello, Inoro. Hello. Kwerwo atĩa? Wĩ mwega? Karibu sana. Tũraria nao? Maria na Ciro Josca. Thiaga atĩa? Rĩu nawe twĩre ũrona gũgĩthiĩ atĩa? Andũ magĩtũmwo na YouTube tũkona tarĩ movie karĩ ma. Nĩ wamaigua? Hello. Hello, ũcio ũrĩa arethikĩrĩria. Ngwĩciria tũkũrĩkĩria hau tondũ niĩ ona ndĩraigua ta kĩongo ndaigua ta 0722200720 ciandĩkwo ya thimũ ĩngĩ ya ndereti ĩyo. Samueli waerikana wamutuma kwa Jesi witanereria maguta mauthamaki areheirwo nyanake
meciria maitũ ti-itherũ Ngai wĩkĩra waku wa maũndũ na meciria maitũ no ta igũrũ na thĩ. Ariũ a nyina na Jusufu maingĩrirwo nĩ wĩiru tũkĩmũinamĩrĩra atĩa na nĩwe mũnini mamwendia Misiri mecirĩtie nĩ ahuka ithe warĩ tigiti wakũmũinamĩrĩra. Ariũ a nyina na Jusufu maingĩrirwo nĩ wĩiru tũkĩmũinamĩrĩra atĩa na nĩwe mũnini mamwendia Misiri mecirĩtie nĩ ahuka ithe warĩ tigiti wakũmũinamĩrĩra. Ti-itherũ Ngai wĩkĩra waku wa maũndũ nĩũraihanĩrĩirie na meciria maitũ. Ti-itherũ Ngai wĩkĩra waku wa maũndũ na meciria maitũ no ta igũrũ na thĩ. Ini ndĩonire na ngĩkĩra wĩira atĩ harĩa ikagio tiho ĩgũaga kũna nĩyũkaga ũkagarũrania tũrĩa wagarũranĩirie Moridekai na Hamani. Nĩndĩkĩtie kuona na ngekĩra ũira atĩ harĩa ĩkagio tiho ĩgũaga kuona nĩyũkaga ũkagarũrania tũrĩa wagarũranĩirie Moridekai na Hamani. Ti-itherũ Ngai wĩkĩra waku wa maũndũ nĩũraihanĩrĩirie na meciria maitũ. Ti-itherũ Ngai wĩkĩra waku wa maũndũ na meciria maitũ no ta igũrũ na thĩ. Ti-itherũ Ngai wĩkĩra waku wa maũndũ nĩũraihanĩrĩirie na meciria maitũ. Ti-itherũ Ngai wĩkĩra waku wa maũndũ na meciria maitũ no ta igũrũ na thĩ. Na nĩ Ngai gũtirĩ hĩndĩ tũkaiganana tondũ icoka ciaku cihũrĩtwo nĩ ũhoti. Ti-itherũ Ngai tukiuga nĩ tũĩ no kwĩhenia no kwĩhenia. kwamũkĩra rwĩmbo mwathani Ngai rwa mũgĩkũnjo thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 278 hash. Mwakanika inĩngegaga mũno ngĩcũrania we ũrĩa ũtariĩ ngona njata mweri na indo ciothe ciagĩrĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. kwamũkĩra rwĩmbo mwathani Ngai rwa mũgĩkũnjo thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 278 hash. Kwerwo atia? Ici na huru. Wĩtagwo Antonio? Bogua. Anthony Bogua? Yes. Anthony Bogua we mwena ũrĩkũ wa Kenya? Ikuru kũndũ gwĩtagwo Barnabas. Barnabas nĩ Naikuru? Kũu wĩkaga atĩa? Niĩ ndutaga wĩra na kaunti. Ũrutaga na kaunti ya Naikuru? Yes. Nĩ ũrĩ warĩa kĩndũ gũkũ kware mbeca? Ona ndirĩ ndarĩa na ndũraga hakĩragia Jesu. Ũmũthĩ nginya ndathiĩ nyitha rũcinĩ ndamba ndahoya. Ehe,
wahoya ri nake Ngai ti mundu ai madakwira Ngai Jesus amen tabogeithio ni nyoka fu wakwanyu na ikuru he uigue Anthony Ngai hello good morning good morning baba wakigwika wi mukenu muno nake Ngai ni aigua muthi agukenie makiria ai ona nguthikagiria rindu no kumuthikiria ngumuthikagiriria ni tweigua gwaku nyumba imagine riu we wi muhotani thank you no kigethene kuma gwitaga ritwa ria kunanio atia kunanio majitaga governor yes congratulations thank you no gethene kure county ya Naikuru gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199 kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Unajua unaweza kamata millions in seconds. Ingia shabiki.com, cheza Aviator na ukamate big wins in seconds. Kuwa rubani, pandisha ndege yako to the highest multiplier na ukashout in time kuenjoy big wins. Join club ya millionaires. Cheza Aviator on shabiki.com and win millions in seconds. Na hata makosa ikifanyika na ndege yako ifly away, unapata 5% refund on all sex zako kila Wednesdays. Cheza bila woga. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatito o nginya gĩtito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
Yes, rwiboro ndahura rwa mundu gwitwo Tez Praise rwiboro rwitagwo Kimera. Kimera giki ni giakwa. Kimera giki ni giakwa, kimera giki ni gikwagirwo na makiria. Kimera giki ni giguthii uguo kinenehe na kinjagirire. Rwiboro ni rukinyire andu acio aingi matuhurira thimu thiini wa ithaa riu tukwaragia mathaa macio meri. Andu mena maundu maingi maragerera, andu mena maundu maingi muno maragerera, andu mena family issues, andu mena maundu manageria, angi manageria makaremo, angi mageretie na ona thaa ici mageretie no magwite makageria makagwa makageria maundu magakomesa matari mega. Kimera giaku no gigukinya na no nyende athikiririe ciugo ici. Yes, onakorwo wambiririe biacara igithii uru ukiambiriria mucii ukigwa ugicoka ugicoka oro haria ukiambiriria mucii ungi na ningi mucii ucio ukigwa ndukamake Ngai ari gitiini, ndukamake Ngai ni akwendete, ndukamake maundu ni mekwagira. Good morning, guku ni kwa Inoro ni thaa 9 na ndagika 10. Gwenda gokuga ciugo icio ni tondu wandu aria hihi twathikiriria hau no menya maundu ni marituhaga ona we urathikiriria ugathikiriria nginya ukamba ukamaka ukaigua nginya tawa maka no ndukaigue kimaka, ndukaigua kiinaina. Ngai no ari ogiteine no akwendete, Ngai ari ogiteine no akwendete, no eguka wega. Karibu sana. Riri ni ithaa ria kwarahurana itagwo General Shohi wa Ithefethi. Karibu muno we urathie na mbere na gututhikiriria. Ndio uratwamukira wi mwena uriku no ngagicokia ngatho ni tondu waku gwitikira gukorwo gitwarithania na ithu. Thengio muno gukumanyage. Thengio muno aranjira akondani wa ithaka ciamani wa bodaboda kuria Ndunyu Njeru. Thengio muno Lucy Watwana mundu gwitwo mwalimu Jago ni na Dr. Wakangara aya othe ndero me mitambo-ini. Ona ni ndona mundu aranjira ndimwarahurire mashabiki mothe ni etagwo Mama Njoki wa kuria Thubukia. Thengio muno. Good morning Shohi kweru atia ni ndi mitambo-ini niko ndani kabisa. Thengio muno kuria gwa 22989 ndumiriri yaku ni kunginyira ona ungikihota no uhurire kindu gigwitwo thimu yaku na maundu makorwo me sawa na tukorwo tugitwarithania nawe wega. Ni kiroko kiega koguo karibu sana. Ririkana kuria kwarembesha maisha. Paybill number ni 525241. Ndenda kuga ngirikia ithaa riri ndenda gukorwo tugitanira ciringi 10,000 Kenyan shillings tukorwo tugicinengereria mundu umwe na ni njui ni iguthie. Paybill number
tiengine ya 525241 account ni kiugo Inoro tigiti ni wa igana rimwe pay bill number 525241. Oyo tumwitaga mundu gwitwo mugo wa Bideni. Jehova akiri mwena wakwa ngoria niki mundu wathe angikihota kunjika rwimbo ruru rukumagiririe hindi ria yothe uragerera maundu gaikaraga ukeyuria atiriri Jehova akiri mwena wakwa niki kiu mundu wathe angikihota kunjika. Thengio muno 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 muno. Ona ndona ni rwakenia mundu gwitwo Maiko Njogu wa Kibirigwe. Thengio muno geithania Kirinyaga. Asante sana. Thengio muno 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 muno. Turathie wega biu na ngagikena ni thaa 9 na ndagika 16. Ni warahukire we ni urikitie kwarahuka. Good morning, karibu sana. Gogo ni mucie wotugina otana na ni njitagwo General Shohi wa Ithefethi. Ni ngwenda kuigwa kana warahukire oro haria ha 072200 720. Warahuka gwiraga kindu kia mbere ni guthie haria
ha kindu gigwitwo paybill number ya 525241 wona wathie haria ri wagura tigiti waku haria wona wathie wagura tigiti waku haria ukehoka Ngai no kamwira mwathani ni njui no ugwika maundu ni njui no uguthondekera maundu makwa ni njui mothe ni mekwagira nake Ngai agagiuka na agagithondeka maundu maku koguo we ndukaigua ati wina thina wehorera oro hau ira Ngai agwike wega na Ngai ni egugwika wega ni tondu etagwo Ngai koguo aiko kiroko giki ni warahukite ni uthire haria ni ugurire tigiti waku wi sawa riu macio mangitigira Ngai ni eguka na ni egugwika maundu manene paybill number ni 525241 account name ni kiugo inoro tigiti ni wa ciringi 100 roro ni ro mundu gwitwo Njoroge Trocadero ari kuria kundu gugwitwo Eldoret na geithike muno Kunyona de
Kwero atia? Na huru. Witagwo Antonio. Bogwa. Anthony Bogwa. Yes. Anthony Bogwa we mwena uriku wa Kenya? Ikuru kondo gwetagwo Barnabas. Barnabas ni Naikuru. Kuu wikaga atia? Ndutaga wira na county. Urutaga na county ya Naikuru? Yes. Ni uri waria kindu guku kware mbeca? Ayo na ndira na nduraga hakiragia Jeff. Umuthi nginya ndathie mitharoci ni ndamba ndahoya. Ehe. Wahoya ri nake Ngai ti mundu. Ai madakwira Ngai Jesus. Amen. Tabogeithio ni nyoka fu wakwa nyu Naikuru he oigwe. Anthony. Ngai, hello. Good morning. Good morning mama. Wakigwika wi mukenu muno nake Ngai ni aigua muthi agukenie makiria. Ai ona nguthikagiriria ndino kumuthikiria ngumuthikagiriria. Ni tweigua gwaku nyumba. Imagine. Riu we wi muhotani. Thank you. No kigithene kuma gwitaga ritwa ria kunani atia? Kunani majitaga governor. Governor. Yes. Congratulations. Thank you. No githene kure county ya Naikuru. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Anoyo ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Inoro, ũcio wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Nĩguo kũratigia nginya mũhuro kairĩte. Inoro, ũcio wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Rembesha maisha nĩ itahĩrĩro rĩa mbeca. Tũma ciringi 100 kũrĩ paybill number 525241 wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca oro rĩu. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Goma,
Oya saruru nero Bill Hamaina rwetagwo ndiarĩ mwega nĩ Ngai wa nduire mwega ndiarĩ mũndũ mwega no ngiuga arĩ mwega no cio ngĩanĩrĩra uge atĩ niĩ ndarĩ mwega we nĩ Ngai ũtũiguagĩra tha nĩwe twendete na nĩwe ũtũtuagega. Thank you very much. Kenda na ndagĩka 28. Thank you very much. Asante sana nĩ worathie na mbere na gũtũthikĩrĩria. Thank you mũno gũcagũra Inooro na gũtwarithia tũgakorwo twĩhega. Thank you very much. Asante sana. Oh yes, ndenda rĩu kũigua kana warahũkire na ndakwĩra warahũka kĩndũ kĩa mbere nĩ gũthiĩ kagũra tigiti kũrĩa kwa Mpesa Maisha. Paybill number ririkana nĩ 525241. Account nĩ kiugo Inooro. Tigiti nĩ wa igana rĩmwe. Wona weka ũguo maũndũ makome sawa makwagĩrĩre makome mathaka na mũtũrĩre waku naguo gĩkorwo wĩ sawa sawa. Gĩkorwo nĩ ũgwĩtĩkĩra thiĩ ũgũre tigiti oro rĩu. Gũra tigiti wĩikare wĩ naguo wewe terere Jehova na ũmwĩre Mwathani ũmũthĩ nĩ siku yangu nĩ ndĩrenda ũnjĩkĩre no ake Ngai nĩ egũkũhingũria nĩ tondũ etagwo Ngai na nĩwe ũhingagia maũndũ mothe. Tũmũhoyaga kahingia. Yes, tũmũhoya Ngai tũmũthaitha Ngai tũkamwĩra Mwathani twĩkĩre no na tondũ nĩ Ngai rĩ ageka. Koguo bata witũ no kũmũhoyaga, bata witũ no kũmwĩraga marĩa me ngoro, tũkamũririkanagia maita maingĩ ovio tũkamwĩraga Jehova no hote gũtwĩkĩra no koguo na maya mangĩrĩ ndwĩre muo nĩ ũkũhota gũtũtwarithia oro wega wona wamũtigĩra. Ngai amahingagio nawe ũkamaka. Ndenda kwamba kũigua kana warahũkire. Hello Inooro. Aya hena okay ndona rĩrĩ hena mũthuri mũrata wako mũno wĩtagwo Kĩhĩnga. Na mũthuri mũrata wako mũno wĩtagwo Kĩhĩnga. Kĩhĩnga endagia itũngũrũ kũrĩa Marigiti mĩtambo-inĩ mũno. Kĩhĩnga geithania ndikĩũĩ kana Nairobi kana athire kũgĩra kĩndũ gĩgwĩtwo gĩtũngũrũ kũrĩa kĩrĩa nĩagĩraga gĩtũngũrũ na gũkũ nja wa bũrũri agoka agĩthikagĩrĩria mĩtambo-inĩ mũno. Ndona nyandĩkĩra Kĩhĩnga geithania wakinya Marigiti salimia watu ya Marigiti. No ngĩona Tito wa cai wa Marigiti nĩangirĩire ndiramenya nĩ hatũ ndiangĩmenya kana nĩ kũhĩtania tũhĩtanĩtie no mũthuri ũcio nĩangirĩire rĩu ndirakĩmenya nĩ gani. Ngĩona mũndũ ũgwĩtwo Tito wa cai arĩ kũrĩa Marigiti mwĩre ndĩokuo atige kũnde gĩthemba kĩu ndirakĩmenya gĩkĩrĩte namna gani. Anyway, thank you very much. Reke tũigue kana warahũkĩte. Hello. Wĩ mwega muno karibu sana tũraria nao na Ithaka Shemani kuma Jackson ya Ndonyo Jeru Shemani wa bodaboda. Nĩ ũhoro mũnene ũcio. Jaga ndaenda nĩ wa Mĩkũngi. Jara ũrĩa anyeke makanika. Ruse wa Kĩrĩnyaga. Tito wa cai. Agaceri wa Romagogo. Gĩtaũ wa kũrĩa Samata Ndiki. Joke jaga ikaria thea Ndonyo Jeru. Na mheshimiwa witũ Mirika. Othe ndĩmere magĩe na mũthenya mwega. Good. Nawe ndũkĩgĩe naguo. Na rũcinĩ rwega nĩ tũtwarithĩtie wega. Thank you. Thank you muno. Kanyanja. Asante. Hello Inooro. Hello. Niĩ ndĩ mwega biũ we wĩ mwega. Niĩ ndĩ mwega na kaũru. Karibu sana. Urenda twarahũre ũ? Akaja Tito wa cai wa Marigiti. Gĩtaũ wa Romagogo. Itacerere. Jeshira papa. Mwandu wa Ben na Kanyoro wa Tito wa Ndeye Menge. Hamwe na Paul Mithamo. Na Srodane kule Subuki na mkera wa Kĩhoto Kabathi. Na Honorable Wacuka mama yao kule Laikipia. Na Steven Gava na hamwe na mkera wa Kĩhoto Kabathi mere maroka nĩ gũkĩire. Thank you muno. Asante. Hello Inooro. Haya 0722 200 720 0722 200 ukajira kana warahũkire kana namna gani maũndũ maĩkorwo me sawa sawa na ũkaririkana ũgathiĩ kũrĩa kwa Mpesa Maisha paybill number nĩ ya 525241. Wona wathiĩ kũu weka ũguo maũndũ maku megũkorwo me sawa
maundu maku megukorwo me mega view na megukorwo me mathaka muno. Hello Inoro. Aro Shahi. Kwaro atia? Kwaro muno. Karibu sana, urenda twarahure umunene. Wakinya turi moro. Karibu sana Ben Githu. Ure kejara hora mundu gwitwo muhunjia munyire wa barire kuria Kabatini Center mwena wa Naikuru. Mundu gwitwo Akamano wa Kirere kuria Murang'a. Ito Shai wa Marigiti. Yani gethenya wa Hiro Tiboroa na Kanyaro ati Boroa na JM Menge na mundu gwitwo Fathe haria Totari na acio angĩ othe magie na muthenya mwega ni Ben Githu kuma Tirimoro. Asante. Hello. 0722 200 720 0722 200 720. Hello Inoro. Hello. Gwaten Morgan Shohi. Kwaro atia wa Matunguru. Ino Shohi. Atwario wega ta wega. Ngai akurathime muno nginyagia kiumagara. Amen. Kejara kure mundu gwitwo Tito wa Cai. Yeye mege mundu gwitwo Iraga Ceriaria Magogo, mundu ungi gwitwo Dedani wa Mukungi, mundu gwitwo Ruse wa Twana, mundu ungi ukwita Mzee Mwangi Jogo, mundu gwitwo Njoroge wa Kihuyure. Aikaria haria uruko haria gathanji nduru ritheragwo yothe na mundu ungi gwita ukwita Mugo of Bidan. Thank you. Muthenya mwega. Undu mwe. Sante. Hello. 0722 200 720. Makiambia gutheka makiuga ni urimo na magethie na mbere na kuria maica mateguthimathima kwanĩrĩire gũkĩrwo nĩ gũkagĩa mũiyũro hĩndĩ ya nuthu andũ makiambia gutheka makiuga ni urimo na magethie na mbere na kuria maica mateguthimathima wĩhũge wewe hoge mahinda maya ikaraga wehugite arukia irato nokeromie ndigi wehumbe wega karumbeta no kahugo wehuge wewe hoge mahinda maya ikaraga wehugite arukia irato nokeromie ndigi wehumbe wega karumbeta no kahugo gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe Ngai anaria maheni na kiugo gĩake no kinyagia kĩhingaga mĩaka 40 Nuhu agĩaka thabina otarĩ itherũ mbura ĩkĩambia gũitĩka gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe Ngai anaria maheni na kiugo gĩake no kinyagia kĩhingaga mĩaka 40 Nuhu agĩaka thabina otarĩ itherũ mbura ĩkĩambia gũitĩka wĩhũge mahinda maya ikaraga wĩhũgĩte arũkia iratũ nokeromie ndigi wĩhumbe wega karumbeta no kahugo wĩhũge wĩhũge mahinda maya ikaraga wĩhũgĩte arũkia iratũ nokeromie ndigi wĩhumbe wega karumbeta no kahugo ndũkana nawe hinya kana wĩna gĩcoka ũriganĩrwo nĩ Ngai ũkũhete ihinda wathererũka na wona mũthenya mwerũ wĩgeranagĩrie ndũkanakĩhobanĩrio ndũkana nawe hinya kana wĩna gĩcoka
kũriganĩrwo nĩ Ngai ũkũhete ihinda wathererũka na wona mũthenya mwerũ wĩgeranagĩrie ndũkanakĩhobanĩrio mahinda maya ikaraga wĩhũgĩte akĩrũmie ndigi norũmie wega karubeta no kahuho mahinda maya ikaraga wĩhũgĩte arũkia iratũ norũmie wega gĩtarĩhute wega karubeta no kahuho nĩma muoyo wĩ bata gũkĩra maũndũ mothe Yesu acokirie kĩũria ũrio nĩ gĩtonga nĩwendie indo ciaku na kĩhe arĩa matarĩ nĩguo honokie muoyo waku ũgwati-inĩ nĩma muoyo wĩ bata gũkĩra maũndũ mothe Yesu acokirie kĩũria ũrio nĩ gĩtonga nĩwendie indo ciaku na kĩhe arĩa matarĩ nĩguo honokie muoyo waku ũgwati-inĩ mahinda maya ikaraga wĩhũgĩte arũkia iratũ akĩrũmie ndigi wĩhumbe wega karubeta no kahuho wĩhũge mahinda maya ikaraga wĩhũgĩte arũkia iratũ norũmie ndigi wĩhumbe wega karubeta no kahuho nĩwega gũikaraga mũndũ akĩmenyereire na gitagĩra muoyo wake ndũkaiywo nĩ mĩago na ikeno cia mũhuro wa riũa ndũkaheneke ũrwo nĩ muoyo wa tene nĩwega gũikaraga mũndũ akĩmenyereire na gitagĩra muoyo wake ndũkaiywo nĩ mĩago na ikeno cia mũhuro wa riũa ndũkaheneke ũrwo nĩ muoyo wa tene wĩhũge ikaraga wĩhũgĩte arũkia iratũ norũmie ndigi wĩhumbe wega karubeta no kahuho wĩhũge mahinda maya ikaraga wĩhũgĩte arũkia iratũ akĩrũmie ndigi wĩhumbe wega karubeta no kahuho Oh yeah, so cietagwo PJ Congo wĩhũge we ndagĩkoro yothe karumbeta no kahuho rwĩmbo rũu nĩ rũthaka rwĩmbo rũu nĩ ndĩrwendete very nice nĩ rwega biũ asante sana thengio mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo gĩtwarithania na ithuĩ rĩu thaa ici thaa 10 ĩtigĩtie ndagĩka 19 thaa 10 ĩtigĩtie ndagĩka 19 na ikiuga nĩ kwĩhanda mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ wa Fosto megũkorwo marĩ haha mena mũndũ ũgwĩtwo wa Karura wanyĩtũ nĩgetha magũtwarithie wega hau hangĩ na maũndũ magĩkorwo me sawa. Thengio mũno mũndũ ũgwĩtwo Mark Wagamba wa kuma kũrĩa Tetũ Nyĩrĩ aranjĩra nĩ atũthikĩrĩria Mark Wagamba mitambo-inĩ mũno aranjĩra na tusikiza vizuri sana akiwa Tetũ Nyĩrĩ. Thengio mũno ndakuona ona ndona Maina Babakoi na Michael Muraya aka Baba Michael Muraya ndiwe Babakoi yukai okay sawa Njoroge Kadero thank you very much nawe ndakuona nwamenya utuire uwi mundu na ritwa riri ucoke uthio mumenya na riri ringi ni hathiaga uguo hagakorwo hena tachwichi kidogo. Hello Inoro. Aya ndenda kuigua kana warahukite 0722 200 720 0722 720 ndiyo kana warahukite we aikona warahukite ni urabatara gukogurite tigiti waku kwa Mpesa Maisha urabatara gukorwo winyitire tigiti ucio urabatara gukorwo winaguo to kwarahuka uguo avana kwarahuka gakorwo wina tigiti waku ni tondu wina tigiti waku maundu maku namo ni mega ndiyo kana wanyita wina tigiti waku maundu maku ni mega ni tondu muthi ni kiroko kiega vio kia bia
kuria kwa Mpesa Maisha. Paybill number ni ya 525241. Hello Inoro. Hello. Kwa watia? Morning. Sana ni kama kai. Karibu sana wanyoike. Ndio mara hore. Aikie kwa. Aira kachera man. Dani. Ndio papa. Nangori tagira na wote jawake hiyo ore. Sasa maisha kana saka jale. Makona good day. Good ona wetaguo. Thank you. 0722 720 0722 720. Hello. Aya. Dio kani ukiara hokete. Wege kono wara hokete. Dimo eo ni reu. Dimo eo ni hello. Good morning wakamano. Oiza vezi. Kweru atia? Tutwara nita wega. Thegio mono. Amukira ngatho ciakwa. Asante. Tucoke twarahura patroni Dr. James Moidu wa Kang'ara HCOGW. Nĩnjũĩ rĩu nĩarathoma ibuku nĩgetha nengererie iretu akwa nĩnjũĩ ona iretu akwa nĩtakinyu rĩu. Meiria. Wanjirũ na mũndũ ũgwĩtwo wa Karura wa Nyũtũ. No mageithie. Nĩngũmageithia. Ũgeithie Mũcemaji Njogo na Njoroge wa Kĩhuyo. Na mũndũ ũgwĩtwo Mama Neria cia harĩa Koimbe na Njũgũna wa Leso. Na Mũgabindani na Mwarimũ Njagoni. Andũ a Kĩrere othe mageithĩke. Hena anake makugeithagia mendagia cai harĩa kanitha-inĩ wa Catholic St. Ambrose Kĩiria Ngoroi. Ndageithĩka mũno. Betagwo Mũigai. Ona matikĩgeithĩke na Tito wa cai wa Marisi na ya papa othe na mũndũ ũgwĩtwo Theuru wa Engineer na tondũ tũrĩ aingĩ rĩ. Thengio wa Kamano. Othe ndamendithĩria mũthenya mwega na Ngai akũrathime cohi witũ nĩtũkwendete. Thank you. Haya. Tigarite riu ndagika nini muno angĩkorwo nĩ ũragũra tigiti rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku. Paybill number mĩandĩke handũ 525241 mĩandĩke handũ. Hello. Hi Shohi. Wĩ mwega? Mwega mũno ĩ. Ngakena nĩ ũhoro ũcio. Ũyũ nĩ mũndũ toĩ toro nĩ kuuga atĩa. Karibu sana. Ya papa mũrũngarũ. Nĩraigua wakamano kũrĩa Kĩrere. Akamaro ndakomaga. Wandoika makanika. Gitawa Mũngai wa Mbĩrũ wa Mũrũngarũ. Wa Buraji Mari John Gĩthenya. Mũkera wa Kĩhoto. Peter Cherere wa Jeni wa Gĩthĩga na mũndũ ũrĩa wa kũrĩa Moro wĩtagwo Bendi Gĩthu. Na mũthuri ũrĩa wa kũrĩa Totarĩ Moro wĩtagwo JM Menge. Ndĩmere atĩrĩ. Matindie wega onawe hamwe tagu. Thengio mũno mũthenya mwega. Hello Inoro. Hello. Wĩ mwega? Jambo kabisa. Ũcio Paulo Ngugi haka mwaki kibaini mwana Gatoto North. Kwerwo atĩa kĩbaũ-inĩ nĩ kwega? Yaraura mũndũ gwĩtwo Sare wa Ngorongo na Mwarimũ Kimiti wa Mũrĩu. Mũgo wa Peter ni na Mwangi wa Beni. Pastor Gatiba na Wanjikwa na Hiki. Othe na mũndũ gwĩtwo JM Mengeri. Na Karikwa wa Mwaniari. Matitithie thayo. Thank you. Asante. Hello. Jambo. Ũcio nĩ thari kuma engineer. Tondũ maikia kuo na rua theuri. Ndikie just mũndũ gwĩtwo Jessica Papa. Gĩtawara Magogo. Wa Kamano. Ndenda nĩ wa Mekongire. Waithaka chairman na mũndũ gwĩtwo Wanyoike makanika rĩ. Ngwa farm kore. Othe ndĩmere matinde mĩtambo-inĩ matongoretio nĩ Nyandarua United. Kabisa. Yes. Asante. Haya, rĩu itigarĩtie ndagĩka nini mũno 13 13 minutes. Sibisa. Neto sibise. Ushugu
Kwero atia? Na huru. Witagwo Antonio. Bogwa. Anthony Bogwa. Yes. Anthony Bogwa we mwena uriku wa Kenya? Ikuru kundu gwitagwo Barnabas. Barnabas ni Naikuru. Kuu wikaga atia? Ndutaga wira na county. Urutaga na county ya Naikuru? Yes. Ni uri waria kindu guku kware mbeca? Ayo na ndira na nduraga hakiragia Jeff. Umuthi nginya ndathie mitharoci ndamba ndahoya. Ehe. Wahoya ri nake Ngai ti mundu. Ai madakwira Ngai Jesus. Amen. Tabogeithio ni nyoka fu wakwanyu Naikuru he uigue. Anthony. Ngai, hello. Good morning. Good morning mama. Wakigwika wi mukenu muno nake Ngai ni aigua muthi agukenie makiria. Ai ona nguthikagiria ri no kumuthikiriria ngumuthikagiriria. Ni tweigua gwaku nyumba. Imagine. Riu we wi muhotani. Thank you. No kigethene kuma gwitaga ritwa ria kunani atia? Kunani majitaga governor. Yes. Congratulations. Thank you. No gethene kure county ya Naikuru. Giothi giki gitigathako ni mundu takinyitie miaka 18. Rembesha maisha ni jitikiria na gatelefoni BCLB license number 199. Aikaria gakoe nginya gikoe gatito o nginya gitito othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Amokera ngatho ciakwa kuma ngoro gĩtina-inĩ nĩ marĩa we ũnjĩkĩire ũgociriri-inĩ ciaku. Ciaku orotura kumagio nenda gũcokeria ngatho ndakũhoya nĩ ũiguaga no kanjokeria mahoya orotura kumagio amũkĩra ngatho ciakwa kuma ngoro gĩtina-inĩ nĩ marĩa we ũnjĩkĩire ũgociriri-inĩ ciaku. Amokera ngatho ciakwa kuma ngoro gĩtina-inĩ nĩ marĩa we ũnjĩkĩire ũgociriri-inĩ ciaku. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe mwĩhokeku na mũthia
Oh yes, rwĩmbo nĩ rwa Professor Paul Mwangi wa Gĩbico. Rwĩmbo rwĩtagwo Mũkĩra Ngatho. Nĩcio tũragĩcokia kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtwĩka wega na tũgagĩkena nĩ tondũ nĩ atwĩkĩte wega. Hatirĩ ũndũ ta nganja, mũndũ ndangiuga auge atĩ gũkorwo muoyo ti ũndũ wa bata. Nĩ kĩheo kĩnene mũno. Mũndũ angĩhe muoyo. We ko nĩ kwĩhe rauga handũ hau hangĩhana atĩ hangĩre haritũ mũno. Kari ĩni ko nĩ kwĩhe muoyo. Urauga tũngĩtharanaga atĩa tũkerwo atĩ anga tũkũroka hana tũtharane muoyo. We ko nĩguo gũthia nĩ Ngai ũcagũraga nĩwe kũhe na nũũ atekũhe. Nowe wĩna ũhoti. Karibuni sana Wakarura, karibu sana. Good morning. Good morning. Na mũrĩ okuo wega. Twĩkuo thayũ. Karibuni sana. Asante sana. Rĩu inyuĩ nĩ mũgetha mũgĩtindĩke hau hangĩ rũciũ rĩ. Tũgakĩonana o gĩikaro kĩrĩkũ? Gĩikaro gĩkĩ tũrĩ arathime makĩria na twendetwo nĩ Jehova. Ĩtihega? Nĩ hega biũ. Good. Mũgĩe na mũthenya mwega, Ngai amwende. Niĩ tũkuonana nawe mũthikĩrĩria thutha kana mũthenya ũngĩ wa aramithi. Gũkorwo wĩ aramithi very early in the morning. Koguo tũcemanie mathaa macio, Ngai nake atwĩke wega na o mũndũ agĩe na mũthenya mwega. Have a good day. Good day. Ngai wakwa njĩtĩkagĩria ngũcokagĩria ngatho nĩ mawĩko marĩa ũnjĩkaga rĩrĩa ndĩna thĩna. Arata akwa nĩ ngĩna mũno guo makaũtatĩra, ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe, ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe. Ndamenyana mũgendi ũrĩ werũ-inĩ, kũndũ kũmũ kwĩna ng'aragu nene na nyota mũingĩ. Njĩtanaga na ndingĩona mũndũ ona ũmwe ũkĩnjĩtĩka, no ngakena tondũ baba ndagwĩta nĩwe iguaga, no ngakena tondũ baba ndagwĩta nĩwe iguaga. Ngai wakwa njĩtĩkagĩria ngũcokagĩria ngatho nĩ mawĩko marĩa ũnjĩkaga rĩrĩa ndĩna thĩna. Arata akwa nĩ ngĩna mũno guo makaũtatĩra, ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe, ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe. Ndũngĩnogio nĩ mũrigo wa mũndũ kwĩamũrĩire, ndĩũragia korwo hana mũndũ hihi wanjĩka ũũ, no ngamenya tondũ tigwana niĩ ndingĩguoyoha, no ngamenya tondũ tigwana niĩ ndingĩguoyoha. Ngai wakwa njĩtĩkagĩria ngũcokagĩria ngatho nĩ mawĩko marĩa ũnjĩkaga rĩrĩa ndĩna thĩna. Arata akwa nĩ ngĩna mũno guo makaũtatĩra, ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe, ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe. Ceceni hakuhĩ nawe, ceceni ya ũndũire witũ. Mũciĩ watu Winotana.
nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Ngai wakwa njĩtĩkagĩria ngũcokagĩria ngatho nĩ mawĩko marĩa ũnjĩkaga rĩrĩa ndĩna thĩna arata akwa nĩ ngĩno mũno guo makautatĩra ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe. Munene ũrĩa wakũhurũkio wakũgirio maithori makĩgire kona mathĩna ndũkandige mũthii wakwa tũra we ũndũĩrĩire ndatorania ngumo no cibaba ciothe nĩ ciaku ndatorania ngumo no cibaba ciothe nĩ ciaku. Ngai wakwa njĩtĩkagĩria ngũcokagĩria ngatho nĩ mawĩko marĩa ũnjĩkaga rĩrĩa ndĩna thĩna arata akwa nĩ ngĩno mũno guo makautatĩra ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe. Ngatho cia mwanya mwite Sami Jane rwĩmbo njĩtĩkagĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Good morning. Geithĩka rũcinĩ rwa ũmũthĩ, geithĩka thĩinĩ wa mwathani witũ Jesu Kristo. Ngĩhoka mũthikĩrĩria wĩ mwega, mwathani nĩ athiĩte na mbere na gũgũkinyĩria wega wake na agathiĩ na mbere na gũkũiga thĩinĩ wa nyũmba yake, agathiĩ na mbere na gũkũhitha na gũgwĩka maũndũ marĩa mothe mega marĩa ekagĩra ciana ciake na marĩa ekagĩra arĩa mamwĩhokete. Ũtukũ wothe nĩ atuĩka wa gũtũmenyerera, gũtũrora, gũtũgitĩra, na kũrĩ na nduma ũguo Ngai atuĩka wa gũtũhitha na tũgakĩarahũka rĩngĩ mũthenya ũngĩ kĩrathimo kĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, rũcinĩ rwa tarĩki 9 mweri wa kana mwaka ũyũ wa 2025. Tũgakĩhoya Ngai athiĩ na mbere na gũkorwo agĩtũhe ũtheri kana agĩtũmũrĩkĩra njĩra citũ nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩthiĩ o wega. Na mũthenya wa ũmũthĩ mũthikĩrĩria, karibu sana, nĩ gũthererũka tũgũkorwo tũgĩthererũka mathaa merĩ na tũgũthererũka kuma thaa ici thaa 10:06 nginyagia thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũkwenda kũhoya tha cia Ngai, nĩ tũkwenda kũhoya wega wake, nĩ tũkwenda kũhoya hinya wake mũthenya wa ũmũthĩ na ũũgĩ wake nĩgetha kiugo gĩtuĩke gĩa gũtaũkwo harĩ o ũmwe witũ na tũhote gũkorwo tũkĩnyita kiugo kĩa Ngai mũthenya ũyũ mwega. Koguo harĩa hothe ũrĩ mũthikĩrĩria, tũgagĩkũnyita ũgeni, tũgagĩkwĩra karibu sana, karibu, tũrathimwo tũrĩ hamwe, tũcokie ngatho tũrĩ hamwe tondũ wega wa Ngai ũrĩ na ithuĩ na ũtugi wake ũgagĩtũigana. Niĩ njĩtagwo Wanjĩrũ wa Fausto na kũrĩa mũciĩ wa 2989 no twarĩrie. Good morning. Good morning muthikiriria wa Inoro FM haria hothe ukiri thini na nja wa bũrũri witũ wa Kenya. Karibu sana thini wa mathaa merĩ ma kũgoca Ngai, ma kũmwambararia, ma kũmũtũgĩria, ona ningĩ ma kũigua kiugo gĩake gĩtheru. Nĩ twarahũka wega na tũgagĩcokeria Ngai tu ngatho. We kwanyu nĩ kurĩte, kwanyu nĩ kwarahĩte, kana kwanyu gwĩ sawa, no wega ũkorwo ũgĩtwarĩria. Ona twĩrora tũthikĩrĩria wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya kũhĩtũkĩra nenda citũ ciothe cia ũkinyanĩria kũrĩa mwena wa Facebook nĩ gũkorwo ngĩrora ndũmĩrĩri ciaku, na koguo no wega wĩikare ũkĩaranagĩria hamwe na ithuĩ. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Wednesday, njiguaga makĩwĩta WCW. Ũrakũngũĩra mũtumia ũrĩkũ mũthenya wa ũmũthĩ? Ũrakũngũĩra mũirĩtu ũrĩkũ? No wega ũtwarĩrie na ũtwandĩkĩre ndeto ĩkorwo ĩhana wega. Niĩ Ngetĩka wa Karura mwarĩ wa Nyĩtũ. Nĩ na ikarĩrĩ ritũ rĩa mbere mũthikĩrĩria witũ, nĩ ngatho cia mwanya ũgĩthiĩ na mbere na gũkĩririkana kũrĩa kwa Rembesha. Reke twarie ũhoro wĩgiĩ Rembesha hanini. Tũtikoretwo kiumia gĩkĩ tũkĩhota gũkorwo tũgĩgũtuga thĩinĩ wa mũciĩ wa thererũka, no mũthenya wa ũmũthĩ
tugakihoya ni tukuhota gukorwo tugigutugana bia mucii wa Rembesha, tukuhe opportunity ya gutuika muhotani witu, tukuhe opportunity ya gukorwo ukiamukira shiringi 10,000 ukihotanira shiringi 10,000 kugerera Rembesha Maisha. Wiharirie muthikiriria witu nigetha wona cihanda wega thaa 11 ni tugukorwo na muhotani wa mbere, wona cihanda thinacara cia rucini ni tugukorwo na muhotani wa keri, uria tutungikwira na uria tungenda gukumiriria muthenya wa umuthi tugwocohia akorwo agikuumiriria thiini wa Racuria, akorwo agikwira uthie na mbere na kugura voucher yaku na tokorwo umuthi maundu ni magukwagirira mwena-ini wigie bia kuma kwa Rembesha Maisha. Tukwiraga Rembesha Maisha ni guguthakariria muturire na gukuhuthiria ma stress maria mahutanitie na mathiri ungikorwo winamo, kana nginyagia idea kana project ungikorwo winayo, tugagikwira waingira kwa Rembesha maundu mothe magakorwo mari mega. Na waingira kure mwena wa Rembesha urandika pay bill ugacoka ugekira account inoro, ugacoka ugekira shiringi 100 peke yake. Wona weka uguo no geka maita maigi uri ungihotithio wakorwo ati we ni gukorwo imuhotani. Karibu sana murata wi haha agetwo Njero Thiga na rwimbo rwega na matituhu guturia ndu na kwira Ngai kaundu na matituhu guturia maru na kwira Ngai maria mari ngoro-ini yaku na maria uragerera tituhu ona hanini. Ona mundu gwitwo Hana ni onire na mana matituhu guturagia maru na kuhoya na kwira Ngai maria aragerera, kunyururia nyururitio Ngai agiuka agituika wa kumwambararia na agituika wa kumurathima na agituika wa kumweka wega. Ona ithuĩ rucini rwa umuthi tituhu guturia maru na kwira Ngai maria turagerera kana maria maratukora na maria maratuhinyiriria. Koguo thie na mbere na kwinyihia mbere ya Ngai, thie na mbere na kwihoka Ngai, na ni ukuona tituhu kumwihoka na tituhu kumweterera na tituhu gweterera kuruirire bara ciaku. Karibu sana mwite Njero Thiga ni thaa 10 riu na ndagika 10. Good morning. Tukariganirwa mushi wa 22989. Nidakenire ndamenya kure bata wakwa kuriwe iguru ndikuri Ngai uiguaga mundu tituguturagia ndu geta na iguru tituguturagia ndu gathaitha Ngai. Ndakenirio ni muthurio ria wangorire Jorodani tomboya-ini nemetwo guthie akinjarira gacira kamutharaba na ndatuiria ritwa ngirwo niwe Mesia. Ndakenirio ni muthurio ria wangorire Jorodani tomboya-ini nemetwo guthie akinjarira gacira kamutharaba na ndatuiria ritwa ngirwo niwe Mesia. Ria wanyonirie kuhoya nidakenire ndamenya kure bata wakwa kuriwe iguru nikuri Ngai uiguaga mundu tituguturagia ndu geta na iguru tituguturagia ndu gathaitha Ngai. Marina jane nimokirire munabii waku Musa na nyoka ciao gutire muti wa bara muhariririo nomwe wa gutukirira ukagacira Jambure. Marina jane nimokirire munabii waku Musa na nyoka ciao gutire muti wa bara muhariririo nomwe wa gutukirira ukagacira. Ria wanyonirie kuhoya nidakenire ndamenya kure bata wakwa kuriwe iguru nikuri Ngai uiguaga mundu tituguturagia ndu geta na iguru tituguturagia ndu gathaitha Ngai. Mara wanaotanira ndicinyonetie tituguturagia ndu gathaitha Ngai. Ndwari nyingi wanahonia ndicinyonetie tituguturagia ndu gathaitha Ngai. Iro nyingi wanagiria
nĩcinyonetie titũgũturagia ndu gathaitha Ngai irathimo ũndathimĩte nĩcinyonetie titũgũturagia ndu gathaitha Ngai rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũturagia ndu ngeta na igũrũ titũgũturagia ndu gathaitha Ngai. Na Ngai nĩ atereire o ũmwe witũ haturie maru amũthaithe na amwĩre maria angĩenda amwĩkĩre na maria angĩenda amũcenjerie na tugakĩririkanio rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũtirĩ hĩndĩ Ngai angĩkwĩra ũmwethe gũtirĩ hĩndĩ Ngai angĩkwĩra ũmwarĩrie o ũguo tũhũ in vain apana ndangĩra mũndũ gwĩtwo Ayubu amwĩhoke age kũrũgama nake ndangĩra mũndũ gwĩtwo Jakubu amwethe age kuoneka koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthikĩrĩria witũ ndũgwetha Ngai in vain aca ũrahoya kũrũĩrĩre mbara ciaku nĩ agũkũrũĩrĩra we ũrahoya kũhe wĩra nĩ agũkũririkana we ũrahoya kũhe mũciĩ wĩna thayũ mũciĩ wĩna wendo nĩ agũkũhe we ũrahoya family yanyu andũ magĩe na ũiguano Ngai nĩ agũtuĩka wa kũingĩrĩra na gũtũhutia o mũndũ nĩ Ngai ũiguaga mahoya kuna Mungu ambaye anasikia maombi kũrĩ arĩa mamwĩhokete na mamwĩtigĩrĩte nĩguo no toguo wakorwo kiuga gũtirĩ hĩndĩ angĩtwĩra tũmũkaĩre na age gũtũigua we nĩwe ũtwĩrĩte thĩinĩ wa Jeremiah 33 verse 3 atĩ njĩtai na nĩngũmwĩtĩka mũtugo wa mũndũ nĩ ugaga hũrĩra nĩnguoya thimũ yaku na ũkamũhũrĩra na akakuoya thimũ yaku mũtugo wa mũndũ nĩ kuga nĩngũkwarĩria na akagũkwarĩria no kiugo kĩa Ngai na Ngai witũ nĩ mũtheru nĩ umaga kiugo gĩake thutha ugaga njĩtai na nĩngũmwĩtĩka nĩngũmuonia maũndũ manene marĩa mũtowe na koguo mũndũ wothe ũkũrika gwĩta Ngai rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ ekũmwĩtĩka ndũkangĩthikagĩrĩria cohi na he mũndũ ũmwe ũrarire mbeca mũndũ gwĩtwo Wanjirũ na mũndũ ũcio arera Jeff ona ngwambĩte kũhoya na koguo nĩ kuga nĩ kuonania atĩ mahoya nĩ marutaga wĩra arera Jeff atĩ ngwambĩte kũhoya na ekũremwo na akaunti ya Naikuru ngwambĩte kũhoya na Ngai nĩ anjiguĩra tha nĩ agĩtua mũhotani ndĩragire kuga atĩrĩrĩ rĩrĩa wothe weta Ngai nĩ aiguaga na agacokia mahoya ũyũ ti mũndũ ũyũ akwĩra ũmwĩte ndekwaga gwĩtĩka karibu sana na rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩharĩria gwĩta Ngai nĩ njũĩ no akũigua na no agũcokia mahoya maitũ. Amen na tũririkanagio kaingĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkoragwo umĩte Ngai witũ thutha na gũtirĩ ũndũ ũngĩrũgama mbere ya Ngai atuĩke wa kuinaina ithuĩ no tũinaine tũrĩ ta andũ ithuĩ no tũre na twĩhithe tũrĩ ta andũ ithuĩ no tũrĩre maũndũ no Ngai witũ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkoragwo ũrĩ wa gũkĩmuma thutha koguo reke tũmwĩhokere maũndũ mothe na twĩtĩkĩre kũmũrũmĩrĩra kũna tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai kĩhoti na we ũrarĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ wĩgirie maithori tondũ Ngai nĩ arakuona na Ngai nĩ arona kiu kĩrakũrĩria na Ngai nĩ aramenya nĩkĩ kiu kĩrakũrĩria na ndakwaga gũgũcerera wamweterera baba nĩ aroka thengi mũno rũcinĩ rũrũ mũthikĩrĩria witũ ikereka rĩrĩ ritũ rĩa mbere kũrĩa tũrenda gũgĩkũririkania wacera mũciĩ wa Rembesha ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo kana ũmũthĩ twĩna hotani erĩ nĩ tũkwenda gũkũririkania kwa Rembesha Maisha ũrĩa gũkoragwo nĩ atĩ mbia nĩ cikoragwo mũciĩ ũyũ na tondũ mbeca cirĩ mũciĩ ũyũ rĩ na tondũ mbeca ici nĩ ciaku rĩ na tondũ hotani ũyũ nĩ waku mũthikĩrĩria rĩ ũrĩa wothe wanehotanĩra kwa Rembesha nĩ amenyaga it is possible na ciringi icio 100 gũkorwo ũkĩamũkĩra message M-Pesa-inĩ it is possible gũkorwo ũkĩamũkĩra mbeca thĩinĩ wa account yaku tondũ rĩrĩa wehotana milioni makĩria ya milioni nĩ wĩragwo nginya ũhingũre account koguo rũcinĩ kana ũheane account yaku nĩgetha ũhote gũikĩrio mbeca ciaku ũmũthĩ tũragĩkwĩra atĩrĩrĩ ciringi icio 100 rĩaku nĩ possible cikũhe 10,000 ciringi icio 100 rĩaku nĩ possible cikũhe ũhotani wa 500,000 wona gwakinya gĩthaa kĩa Hagaria tondũ team Hagaria mena 1 million ahotani nĩ erĩ na hotani aya marieri no wega kũmenyithia atĩ no ũtuĩke ũmwe wa hotani acio wona wathi kũrĩa pay bill-inĩ ya Rembesha Maisha nĩ 5251 account wĩkire Inoro amount wĩkire ciringi 100 just 100 bob tu maũndũ macio mangĩ wona wameka ũtigĩre Ngai witũ ũyũ wĩiguaga na agacokia mahoya
Ni asante sana ogithi na mbere na gucera kwa rembesha no githi na mbere na gweterera maundu matuike ma gucenjia muthenya wa umuthi makiria mwena-ini ucio wa guthakaririo muturire waku kuma kwa rembesha maisha. Etagwo Ngai na ndukariganirwo kuria gwa 2989 nikuo turagikwira ngitutumira message. Karibu sana geithia andu eri mere good morning mere ni rucini rungi ni muthenya ungi ni kirathimo kingi giki twamukira muthenya wa umuthi ni mundu aumagare na ahote gukorwo akimatha haria Ngai amuhete muthenya wa umuthi muthenya wa Wednesday. Good. Na muthenya wa umuthi tukiugaga ati ni muthenya wa WCW umagara wathi wa matha tuga stiri cia kora mundu nyumba na koguo no wega kiumagare uthio mathie na Ngai arathimira wa moko maku o hari orokaga wethorokaga handu hena nduano kana we uthia gwikia neti o uria ugikaga bata no kuroka o hau urokaga no gakira Ngai ingirire thiini wa wira waku na kenia gukorwo agika uguo na agithiaga na mbe na kuroka gumenyithia ati no kuroki hotanira bia wona waingira kuria kwa rembesha maisha 5241 account inoro amount igana rimwe. Asante sana. Thaa 10 wina dakika 19 geto wa Njiro wa Fausto nina ni geto wa Karura wa Nyeto turagithireruka wega Wednesday rucini rwa umuthi. Karibu sana makereka ni Meri Inoro shesheni hakuhe nawe muini wi haha tukamwita Esther tukamwita Esther na rwimbo witagwo Ngai. Karibu sana Esther Muthoni. Thank you. Tabe turege tu rwimbo rwa Esther Muthoni ma gutire na gutikagia Ngai Yohana tawe
Muruthi wa Juda Ngai Kihoti munene wa ita Ngai wikaga maundu manene Ngai wa kuga na gwika Ngai wa Jakubu Ngai wa Ibrahimu Ngai wa Ayubu rucini rwa umuthi tukauga gutiri undu kuremaga na ugaga na ugeka na gukahanika. Amen, amen, amen. Koguo rucini ruru ithuĩ nĩtũmenyete ũrĩa ugaga na ageka, ithuĩ nĩtũmenyete ũrĩa tũiguaga na agatuhe mũtũrĩre mwerũ, ũrĩa ũtũiguaga na agatucenjeria rũgano na agatucenjeria mũtũrĩre. Koguo rũcinĩ rũrũ nĩ agũtũhe njĩra njerũ, nĩ agũtũhingũrĩra njĩra njerũ, nĩ agũtũhingũrĩra mĩrango mĩerũ arĩa tũmwĩhokete. Na tũugire na twauga atĩrĩrĩ atĩ akoragwo arĩ Ngai mahinda marĩ mothe thĩinĩ wa situation-inĩ ciothe, ona kũngĩkorwo kũhana atĩa, ona kũngĩhiũha atĩa, twĩragwo tuthiage na mbere na kũmwĩhoka. Na nĩ mwĩhokeku, twamwĩhoka nĩ ehokekaga, ũcio nĩguo wega wake, na ndarĩ anyihanyihĩrwo nĩ hinya, ndarĩ anyihanyihĩrwo nĩ ũhoti, ndathiaga gũkomba, kĩrĩa gĩothe tũbataraga gĩkoragwo kĩ moko-inĩ make. Amen, amen, amen. Tukihoka muthikiriria witu ni wihariirie nigetha tukorwo tukinyerekia mbere ya Jehova rucini rwa umuthi, kiria kiri ngoro-ini yaku mwire, kiria kirakuhinyiriria mwire, undu urenda gucenjeria mwire, na umwire in faith, wina witikio, tondu witikio ni utumaga maundu manene moneke, witikio ni utumaga maundu maria turi tandu tuonaga ta hatari na aja na hakoneka aja, haria tuonaga ta hatangĩhotekeka hakahoteka, hakakorwo hari hakuhotekeka. Koguo rucini rwa umuthi ngumo na ugoci nĩ cia Jehova. Amen, amen, amen. Na tugithie na mbere nigetha tunyitanire na ndungata ya Ngai rucini ruru, ni tukwenda gukuririkania twina ciringi 10,000 umuthi maundu ni mega, twina ciringi 10,000 ithaa ria mbere na twina ciringi 10,000 ithaa ria keri. Reke twambe twari ithaa riri ria mbere na tukwire atiriri wigurire voucher yaku igana riu riaku ri ureka atia nario githaa giki, nduhure maita igana na ki nigetha ciuke ciringi 10,000 muthikiriria witu. Ingira kwa M-Pesa maundu makorwo mari mega, wihura hura mbeca ciaku maita maigana, maita ki, maita igana. Nĩ maita igana? Maita igana rimwe. Ni hura mbia ciaku maita igana rimwe cituike 10,000. He mundu reuria nguhura maita na njira hana atia, ni na njira ya kuingira kure kwa paybill ya M-Pesa maisha, na paybill itu ni 5241 525241 account inoro amount just 100 bob. Ta imagine we na ciringi igana reuria kuri mwe ugukorwo ukihura maita na maita igana rimwe wamukire ciringi 10,000 ithaa ria mbere riria tigaria the wa ndagika 40 the wa ndagika 40 gukorwo twina muhotani witu wa mbere, na koguo 525241 account inoro amount ciringi igana rimwe. Thank you, thank you. Karibu sana ndungata ya Ngai. Good morning. Good morning to Ajiro. Kohana atia rucini? Rucini ni rwega ruru. Ni rwega rwa kirathimo kia Ngai. Mwathani ni mwega, ritwa ria Ngai rirogocwo. Amen, amen. Kwanyu ni kwega? Ni kwega, ni gwake arega. Ni kurite kwanyu? Ni kuru, ni tukoretwo na mbura wega piu. Na nĩ mbura ĩrathiĩ wega mũno tondũ nĩ ĩrahe andũ ihinda. Nĩ ĩraura nene ĩgacoka ĩkagĩa na ihinda rĩa gũkĩa na gũkara wega. Ngai nĩ atũtwarĩte wega mũno mũno mũno. Amen, amen. Karibu sana kwa Inoro. Amen. Geithia wa Karura twĩ nake haha. Wa Karura ũhoro waku? Good morning mutungatĩri. Amen, amen. Wa Karura. Karibu sana gũkũ kwa Inoro FM. Amen. Asante. Thank you. Karibu sana. Geithia muthikiriria nake tondu ni arage guthikiriria na ni arakuigua nginya uria wi nja wa bururi. Muthikiriria itu wa session ya Radio Inoro rucini ndakugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani, hamaritwa makwa ngitagwo Mũhunjia wa Mwangi wa Macembe kuma Kinangobu Githabai ndura ria Kunyandarwa, na rucini nĩ tũkũrĩa na ihinda rĩega nigetha tuthaithe Ngai na tumuhoe na tumucokerie ngatho nĩ tondũ gũtirĩ ũngĩ wa goro na wa bata ta Ngai witũ, owe watũmbire na ũrĩa watwĩciririe meciria mega nigetha tuonekane. Rĩu Ngai nĩ mwega, rũcinĩ nĩ tũkũmũcokeria ngatho na tũmũkumie, na nĩ ngũthoma kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Mathayo ĩmwe hau kamũhari ga 18.
karauga atiriri riu ri guciarwo kwa Jesu Kristo gwatirio nyina Mariamu orio ni Jusufu matanonana akionwo ari na ihu ria roho mutheru nake muthuri wa Jusufu tondu ari mundu muthingu na ndendaga kumuconorithia muiritu ucio kuri andu akienda atigane nake na hitho na hindi iyo iria eciragia maundu macio atiriri muraika wa Mwathani akimumirira kiroto-ini akimwira atiri Jusufu muru wa Daudi ndugetigire kuhikia muiritu atuike mutumia waku tondu ri ihu riu ari nario ni ria roho mutheru ritwa ria Ngai rirogocwo mahinda maria Jusufu mari ndugu na muiritu getagwo Mariamu na hĩndĩ maikarĩte me ndũgũ ihinda inene tondu mationanĩte kĩmwĩrĩ no nĩ atĩ nĩ atũthĩirie o hamwe rĩrĩa maikaranagia akĩona Mariamu rĩu nĩarĩkĩtie kũritũha no tondu Jusufu arĩ mũthingu ngoro-inĩ yake na meciria-inĩ make agĩciria ate Mariamu na hitho tondu ndendaga kũmũconorithia agĩciria amũte na hitho no ũrĩa eciririe ngoro-inĩ yake roho mutheru wa Ngai akĩona nake mũraika wa Ngai akĩmwarĩria kĩroto-inĩ akĩmwĩra Jusufu meciria macio cirĩtie tigana namo nĩ tondu ihu rĩu rĩna mũndũ gwĩtwo Mariamu nĩ atĩ ti rĩa waganu no nĩ rĩa roho mutheru nĩ tondu we ecirĩtie amũte na hitho na ndendaga kũmũconorithia kũrĩ andũ nĩ tondu arĩ mũthingu gwenda kukwira umuthi rucini rwa umuthi muthenya wa umuthi muthikiriria bitu ni kuri andu aingi muno hindi ria mwahitania mendaga guguconorithia kuri andu magakwanika na magaguconorithia iconora inene muno ni tondu thiini wao gutire na uthingu magakwanika andu aingi mangimenya maundu maku magakwanika na makwanika na njira nene magakuruta nguo cia iguru magakuruta nguo cia thiini magakwanika magaguconorithia no Jusufu tondu ari muthingu hindi ria arorire kĩono ria gũikarĩte harĩ Mariamu agĩciria akumũte na hitho tondu ndekwenda kũmũconorithia kũrĩ andũ koguo nĩ ngwenda kwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ wega twĩcirie wega mũno maũndũ marĩa twanekana maũndũ marĩa twanaconorithania nĩgetha ũgaconorithia mũndũ ũgaconorithia mũrata waku ona rĩngĩ maũndũ mangĩ wanaigua ti maũndũ wanakorwo ũmenyete wega no nĩ maũndũ waiguire ũgĩthiĩ nawe gũtambia mũno nĩgetha ũconorithie mũndũ ũcio hakuha mũno Mwathani Ngai witũ arogocwo njĩra andũ nĩ wega tũgĩe na ũthingu ũrĩa wa ma nĩ tondũ mũndũ wothe wĩna ũthingu nĩ ambaga gũthikĩrĩria mũndũ wothe wĩna ũthingu nĩ ambaga kũrora na mũndũ ũrĩa wĩna ũthingu ndangĩtuĩka wa gũgũconorithia kũrĩ andũ tondu eka maũndũ make na hitho thĩinĩ wa ngoro yake rũcinĩ Mwathani Ngai witũ nĩ tondũ wĩ mũthingu mũno na wĩ mwĩhokeku mũno Mwathani rĩtwa rĩaku nĩ inene na rĩna ũhoti mũingĩ mũno na wĩ Ngai mwene hinya wothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũrainama mbere ya ũthiinĩ waku Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai mwega rĩtwa rĩaku nĩ inene Ngai na rĩna ũhoti we wĩ Ngai mwene hinya wothe baba witũ na nĩ tũturagia maru mbere yaku na tũkoya moko maitũ na igũrũ tũgathathaia rĩtwa rĩaku itheru tondu tutikona ithe witũ ũngĩ tutikona Ngai ũngĩ we nĩwe ithe witũ mũthamaki wa muoyo we wombire thĩ na igũrũ indo iria ciothe tuonaga na maitho marĩa Ngai witũ ithe witũ nĩwe wombire mũthamaki wa muoyo na nĩkĩo tũgocaga rĩtwa rĩaku na tũgagũkumia na tũgagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũrakwĩra nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe ũtwĩkĩire tũgagũcokeria ngatho Ngai na tũgakumia rĩtwa rĩaku tũgakwĩra baba witũ nĩ wagĩrĩire gũtĩĩo Jehova nĩ wagĩrĩire gũkumio Ngai nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtwarana na ithuĩ Mwathani ona ihinda rĩrĩ Ngai witũ ũthiĩte ũgĩtũheaga mbura maũndũ marĩa ũthiĩte ũgĩtwĩkaga Jehova Ngai ndwĩtĩkĩrĩte gũtũtiganĩria Mwathani andũ othe nĩ matũtiganĩirie no we Jehova Ngai ndwĩtĩkĩrĩte gũtiga andũ aku nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩ tũragoca rĩtwa rĩaku tũgagũthatharia rũcinĩ rũrũ na tũgakwĩra nĩ wega Mwathani ndagũthaitha nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ũtũũraga muoyo wĩtĩkĩre gũtũhe ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we nĩgetha tũtuĩke a gũtĩana na kwendana mũno Ngai andũ aingĩ manaigua maũndũ ma andũ Jehova Ngai witũ twanaconorana Mwathani tuonekana maũndũ marĩa matagĩrĩire Ngai twanaria maũndũ marĩa matagĩrĩire Jehova igũrũ rĩa andũ arĩa aitũ tũikaranagia nao Ngai nĩ ũndũ wa kwaga ũthingu ũrĩa wagĩrĩire kiugo gĩaku thĩinĩ wa thimo kiugĩte atĩ mũndũ ũrĩa mũũgĩ
ndatuhukaga maundu mea me thiini wa ngoro yake no mundu uria mukigu ni arutaga maundu mothe na akamaiturura maria me ngoro-ini yake ndaguthaitha mwathani tuhe ugi muingi ona ihinda riri turagera ni iritu mwathani ona bururi witu ni uragera mahinda maritu ndakuhoya ututeithie tuhe ugi wa ma uria Ngai witu wa matu-ini ugiaga na andu aku makahota gukira ona riria maragera mathina-ini ona riria maragera maruo-ini tuteithie kunyitanira na gutiranira Ngai witu aria mangikorwo magite hinya matirĩrĩre tondu wi Ngai uturaga muoyo irikana ceceni ya redio Inoro irikana ndungata yaku ya Njirũ wa Fastu ona akarura anyu tuguo Ngai witu mate ya mahinda mao mwathani wa muoyo magate toro wao Jehova Ngai magoka mathatharie ritwa riaku magoka nigetha tukumie ritwa riaku ni twagutia na twakwambararia marathime na umeke wega matungatire na umarume thutha ceceni ya redio Inoro ndamiga moko-ini maku ndungata yaku SK Macharia pamwe na family yake ndaidaia andu othe moko-ini maku na marathime mwathani muthenya ureke wagirire atwaku ni ndungata yaku ndakuhoya tuhe muthenya mwega itikira guturirikana tuhingurire mirango yothe ya irathimo tondu wi muthingu na mwihokeku ni tondu wa Jesu mwathani witu ni ndungata yaku ndaguthaitha na ndagucokeria ngatho. Hallelujah. Amen. Thank you so much. Nitwacokia ngatho. Amen. Thengio ni undu wa guthie na mbere na kuruta wira mwega. Amen. Na gutungata. Amen. Na gwitikira kunyitanira na ithuĩ muthenya uyu mwega ri. Ngai arothie na mbere na gukurathima. Amen. Amen. Thank you so much. Tinda thayo. Amen. Na nĩngenaga mũno Wanjiru witũ. Na nĩngoragwo ngenete mũno gĩkeno kĩnene mũno nĩ ceceni ya redio Inoro. Amen. Nĩ tondũ nĩ yandirĩrĩire na itirĩrĩra inene mũno. Nĩguo. Na nĩ itirĩrĩra inene mũno riumĩte kwĩ Ngai. Amen. Ũguo ndiriganagĩrwo nĩ inyuĩ na ndikariganĩrwo matukũ marĩa Ngai ekũnjiga muoyo. Nĩngũtũra ndĩmũtiragĩra na ndĩmũhoyagĩra. Asante sana. Ngai akurathime na thiĩ na mbere na gũkũiguĩra tha. Amen. Na usalimie wote sana. Ugeithie mũndũ wothe. Amen. Ĩni. Thengi mũno mũra. Asante na erathimwo. Na hau niho tukwamba kuikiria tu hanini ari thaa 11 riu yatigaria ndagika 25 rucini rwa umuthi turacokeria Ngai ngatho ni kirathimo kia muoyo ni ihinda riria aratuheriaga tugakorwo turi na ciana mahinda-ini maya mahingite macukuru ihinda riega Ngai aragituhe nigetha tukahota gukorwo tukimatha kuria Ngai aturathimĩire agatuhe ihinda riega ria kuhota kumwariria ihinda riega ria kuhota gwika maria me mbere itu Ngai agatuhe hinya na rucini rwa umuthi tugakiuga ati ona mibango ingikorwo ibangitwo ya nduma yothe igakorwo iri mihote tondu Ngai witu ari na hinya na tukerwo rucini rwa umuthi ati ithuĩ turi atoria ithuĩ turi ahotani na we urathie na mbere na gutungatira Ngai ni ari kurathimaga na ni ari kuheaga mugate waku wa o muthenya na ni ari kuheaga mai ma kunyua koguo muthenya uyu mwega gikorwo Ngai uyu ura tungatira rucini rwa umuthi ni agukurathima na gia kuria na gia kunyua ri ona nginyagia ndwari ungikorwo wi nayo no agukwehereria ona akuhinyiririka ungikorwo wi na no agukwehereria no tukoria atiriri rucini ruru wihokete na wigite mwihoko waku ha kiu nikio kiuri kinene kiri ubati gukorwo kiuri rucini rwa muthenya wa umuthi riria andu angi maraimagara ri we wihokete u hindi no uraimagara guthi wira ri hindi no uraimagara guthi kumathia ri hindi no uraimagara nigetha maundu maku makorwo makiagirira muthenya wa umuthi ri mwihoko waku ri wiku hinya waku ri wiku Daudi araiga ningutira maitho makwa kirima-ini uteithio wakwa umanaga naku o andu aria mangihotanira no andu aria uteithio wa uma kuri Kristo Jesu ni andu aria mehokete Ngai na makamwihoka kuna hatari na nganja na koguo rucini rwa muthenya wa umuthi rucini rwa muthenya wa umuthi we nanie na arikorwo twehoka Ngai witu uyu ehokwo nehokekaga uyu gutire hindi agatuguithia uyu gutire hindi agatira uyu gutire hindi akigadonekanaga uyu wona wa mwihoka maundu maku ni kwagira magagirira na arikorwo rucini rwa muthenya wa umuthi ukiumagara ni ukwira Ngai ni ndakwihokera wira wakwa ni ndakwihokera wira wa moko makwa ni ndakwihokera hau nyandikitwo ni ndakwihokera mucii wakwa kihiko giakwa ni ndakwihokera ciana ciakwa ni ndakwihokera kiria giothe githini wakwa ni ndakwihokera tondu we wi murithi uria mwega na wona wehoka Ngai nake ni ekwihokeka.
Amen, amen, amen. Na Ngai agicerera o umwe witu na wega wake, ndakariganirwo ni gugucerera, ndakariganirwo ni kuingira mwena uria wa arembesha hari igana riaku, tondu wega wa Ngai agukinyiria wega wake, ona igana riu riaku no atigirire ati we niwe wehotanira 500,000. Umuthi kwina 1 million. Jeff na Nyokabi moke team kuma thinacara cia rucini nginya thaa 4 cia rucini no korwo na opportunity ya gucenjeria muturire waku na kwihotanira 500,000. Thaa ici ithu tugagikwira 10,000 nicio tugukorwo tugigutuga nacio mbere ya thaa 11 tukorwo na muhotani witu wa mbere ya thinacara tukorwo na muhotani wa keri wa ciringi 10,000 nigetha we uhote kwihotanira ici becari, nigetha wega wa Ngai utuike wa kuonekana rucini rwa umuthi. Reke twambe twarie horo wigie mutaratara uria wagiriire kurumirira we wina ciringi ciaku igana rimwe ri, mutaratara utarie atia. Urabatara guthi hara ha pay bill, na wathi hara ha pay bill wekire 5241 account, wekire kigo Inoro amount, wekire ciringi igana rimwe, na wona weka uguo maundu makorwo mari chonjo kabisa. Wona weka uguo ukora ati we ni gukorwo kihotanira besha vari ciringi 10,000 kereka-ini ria mbere guku kwa Inoro FM. Ikereka riri ritu ria mbere ria tigaro ndagika 21 tu, just 21 minutes na nitugukwirita kuria gwa 22989 ungicera mushusho na guikia ndumiriri yaku nguhi mwena ucio na gutira unatuthikiriria wi mwena uriku na makiria nginyagia uratwamukira na njire hana atia. Tariu mundu gwitwa Michael Njogu wa Kibirigwe ni akuingirite, mundu gwitwa Mama Ken wa Varisho, Kimata wa Njoki wi ndunyu ya Cege, Muriithi Shema guka wa Digital, thengio muno geithania kuria Kirinyaga, ona gita wa Tarbo, asante sana na dansa gatho ni undu wa kunyitanira na ithuĩ rucini ruru. Amen, amen, amen. Wake shikuma kuria mikaro ni twageithika rucini. Murata wetagwo Njoroge mtetezi wake amutugo, karibu sana ithaa ritu ria mbere thereruka Wednesday. Ngai arokurathima Mama Nelias wa Koibi, Ngai arogwika wega. Murata witu ugwitwo Emma wi kuria mwena wa Munyu kuria Thika, Njuguna Cege geithania muno kuria ya Mubi, onawe Emilio barikiwa sana sana. Waithaka chairman boda ya kuria ndunyu ya Njeruri, ndukigeithike na timu yaku yothe na mutinde thayo. Acio nĩ arĩa othe marathi na mbere na gũtwandĩkĩra na kũrĩa mwena wa Facebook ya Inoro FM. Rĩu nĩ kwagira maũndũ me chonjo kabisa, maũndũ me sawa kabisa, be ũtamũkagĩra ĩmwe kwa ĩmwe, na mũno makĩrĩa meja wa bũrũri arĩa matamũkagĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũhĩtũkĩra YouTube ya Inoro FM kana Facebook ya Inoro FM. Rĩu maũndũ maikaire sawa, wona watiga ndũmĩrĩri yaku kũu nĩ gũkorwo ngĩmĩona. No na kũrĩ ũguo nĩ nyonete andũ maigana ona marahũkĩte. Arahũra Shosho Paris na Dr. Wakang'ara nĩ Kanyi the Dancer, arahũra Rusi Watwana, Jagon na Dr. Wakang'ara ni Michael Njogu wa Kibirigwe Kirinyaga, PK wa Msoko makura mwana wa Huruma kwa Chief ukajira niko ndani sana, salimia mzee wa Jojo. Thegi muno makiria. Arahura Wakang'ara OGW, Maina wa Isiolo, na Maina wa Isiolo etagwo Mama Ken kumakura mwana wa Baricho, Gotea Wakang'ara OGW na Jeff Kure tagotoni wa Tuktuka. Aciothe ni marahukite na magatwandikira ndumiriri tukoga shukran sana ni undu wa ndumiriri cianyu. Serafina Kenya Juna wene dakuna ni wahiuka muhiuko, karibu sana. Eni na tukiri na murata gwetwo Grace Mwai na Hira Maina na rwimbo rwega Ngai wama. Ithaa riri ritu tugigutereba rucini rwa umuthi guku mitaboni ya Inoro FM, mitaboni ya Rembesha Maisha. Asanti sana 98.9 FM. Nijitagwo Wajiro wa Fausto, nina nigeto wa Karura wanyu tu. Ni reke tuthi na mbere na tuture tucokagiria Ngai ngatho. Tene na tene ni atwikite wega, no arathi na mbere na gutwikira maundu mega na utugi wa Ngai. Reke tuthie na mbere na kuihoka na kuweterera tene na tene. Amina.
ceceni hakuhe nawe. Ceceni ya ũndũire witũ. Asante sana we ni hujoyaga na mathina makwa na riria ndi thina-ini we Ngai ni utikaga wa kundeithia na ni unyonetie kana ni utuonetie uria twagiriire gukorwo tugigwita riria aturi thina-ini na ugatuonia kweri ni utuiguaga na kwi hindi tukoragwo ihinda riria twitaga ihinda ria waiting, ihinda ria gweterera na ihinda riu ni rikoragwo rimwe riri very challenging, ihinda riu rimwe ni rikoragwo riri riritu muno kana ni rikoragwo riri na kieha, ni rikoragwo riri na maithori, ni rikoragwo na moritu na no kaingi mundu gwikua ngoro ihinda-ini riu ria waiting riria we gwetereire thiini wa kanyumba kau ga gweterera tokona muthikiriria atuthikiriria rucini rwa umuthi ari thiini wa kanyumba gaka na ni gweterera agietereire kuhonio, etereire kurathimwo na wira, etereire kurathimwo na mucii, etereire kurathimwo na mwana, etereire okiro gikorwo wetereire riria wi kanyumba-ini gaka itoi na tutio ukirika wetereire ki uri thiini wa nyumba ino uria kuri ni ati Ngai uyu woyanaga ni arakuona, Ngai uyu uririkanaga andu ake na akamaririkana na ritho riake riatha rucini rwa umuthi ona ni gukuona ni arakuona na nginya guoko gwake kuri wira-ini no kuraruta wira uria tutugugikwira ni ati riria uraigwa mahoya maku ta mataraiguika tondu riria we uri thiini wa kanyumba gaka ga gugieterera ni wonaga ta mahoya maku mataragikinyira Ngai aikio maybe mataragicokio kana maundu matirathi uria ubangite, maundu matirarugama uria ubangite uria tutungigikwira ni ati Ngai ni arakuona na Ngai
nĩ aramenya kanyũmba-inĩ gaka ũkuma atia na ũkuma rĩ, tondũ Ngai witũ ekaga maũndũ na kĩhoto na Ngai witũ ekaga maũndũ na mĩbango. Thengiũ mũno rwĩmbo rũgetwo Ngai wa ma, Hira Maina na mũrata witũ wĩ haha gwĩtwo Grace Mwai. Na tutanagĩcia kiugo gitu kĩa mũthenya wa ũmũthĩ mũthikĩrĩria witũ, reke tũkũririkanie gũcera kwa Mbeca Maisha, tũgagĩkũririkania ũhotani nĩ waku, mbeca nĩ ciaku, mbia ici tũtingĩinũka nacio. Jeff atwĩra Wanjirũ mũkũheana 10 mbere ya thaa 11 nĩguo tũgwĩka. Twerwo tũheane 20 mbere ya tũtirihĩte tabarĩra nĩguo tũgwĩka. Koguo na mũthenya wa ũmũthĩ tũgagĩathĩka na gũka haha na kwĩra mũthikĩrĩria witũ ũrĩa tu wĩna ciringi 100 rĩake acere kwa Mbeca Maisha, agerie na one aikie ndwano yake na one ikimu ciringi 10,000 kana ikimuhe ũhotani wa ciringi 10,000. Ningĩ ona tigiti ũyũ rĩ no gũkorwo gĩtaranĩrio harĩ gwetha mũhotani wa mbere wa ciringi 500 gĩthaa kĩa hagaria. Hihi mũthikĩrĩria witũ rĩ, we ũrĩ ũmwe wa arĩa metĩkĩtie atĩ Ngai nĩ ekaga maũndũ? Yes, na angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie atĩ Ngai nĩ ekaga maũndũ, ũrabatara kũingĩra kũrĩa kwa 525241 account, wandĩke kiugo Inoro, amount wĩkĩre ciringi 100. 525241 account Inoro, amount wĩkĩre ciringi 100. Wona weka ũguo, maũndũ maku makorwo magĩkwagĩrĩra na ũkorwo wĩ ũmwe wa andũ arĩa megũkorwo makĩhotanĩra ciringi 10,000 ithaa-inĩ rĩa mbere. Na thinashara no thaa 11 rĩu yatigario ndagĩka 11 na ndũkanoge gũthiĩ na mbere na gũtwĩra wĩ mĩtambo-inĩ na gũtwĩra ũratũthikĩrĩria wĩkũ na n'ũcio ũngĩenda gũkĩgeithia ngeithi cia rũcinĩ. Good, na wona watwandĩkĩra gwĩtũkĩra guothe ona kũrĩa mwena wa YouTube ya Inoro FM rĩ, ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe. Wona watandĩkĩra mwena ũcio no tũgũkorwo tũkĩona ndũmĩrĩri yaku na rĩendekithia rĩaku. Ũmũthĩ Wanjirũ rĩ, rĩrĩ tũtigarĩtie ndagĩka oro 10 tucihande wega thaa 11. No wega tũkorwo tũkĩgana na mũthikĩrĩria wa Inoro FM kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia atĩ Ngai nĩ agũkorwo agĩtũrathima tũrĩ ithuothe. Nĩ ngwenda gwĩtĩkia atĩ Ngai nĩ agũkorwo agĩtwarĩria na kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mũthĩ ngwenda twarie ciugo oro nini tu ci thĩinĩ wa Johana 5:6. Thĩinĩ wa Johana 5:6 karũgano gaka gakoragwo gĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ mũthuri ũmwe ũkoragwo wĩ karia-inĩ ka Bethsaida gwa kahinda ka mĩaka 38, na maandĩko maugaga hau nĩ hakoragwo na andũ angĩ, nĩ hakoragwo na cionje, nĩ hakoragwo na itumumu, nĩ hakoragwo na andũ matiganĩte. But a very he kaũndũ interesting mũno ndĩrathoma na thĩinĩ wa karũgano gaka thĩinĩ wa Johana 5 na mũno makĩria mũhari wa 6. Maandĩko maugaga hihi tũgĩthoma na rĩrĩ, thutha wa maũndũ macio Jesu agĩthiĩ Jerusalemu, tondũ nĩ kwarĩ na thigũkũ ya Ayahudi. Kũu Jerusalemu hakuhĩ na kĩhingo kĩa ng'ondu nĩ kwarĩ na karia getagwo na Kĩhibirania Bethsaida, na karia kau karĩ na ithaku 5. Kũu ithaku-inĩ ici 5 rĩ, nĩ gwakomaga andũ aingĩ arwaru, atumumu, ithua ona arĩa onje. Mũraika wa Mwathani nĩ ikũrũkaga o hĩndĩ iria-inĩ akainainia maĩ. Rĩrĩa maĩ macio mainainio, wona watoboka karia-inĩ kau mbere nĩ wahonagio mũrimũ waku. Ngũndũmenya karia gaka gatũraga andũ arwaru, na koguo Jesu aracera karia-inĩ kaihũrĩte andũ arwaru, na andũ acio maikarĩte hau tondũ metereire mũraika wa Mwathani oke anjuge karia kau nĩgetha maingĩre mone kũhonio. It is so obvious maikarĩte hau metereire ũhonio. He kaũndũ ndĩrenda ũnyite mũthenya wa ũmũthĩ mũthikĩria wa Inoro FM atĩ ha ũhoro wĩgiĩ Jesu gũcera hau, kaũndũ kau nĩ very obvious atĩ andũ acio othe metagĩra kũhonio. No nĩ ngwenda wĩigue ũrĩa Jesu aroria mũndũ ũyũ. Verse 5 kauga atĩrĩrĩ, na hau nĩ harĩ mũndũ ũmwe watũire mũrwaru mĩaka 38. Rĩrĩa Jesu amuonire rĩ, akĩmenya atĩ nĩ atũrĩte hau kwa ihinda iraya, akĩmũria atĩrĩrĩ, nĩ ũkwenda kũhonio? Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa Jesu amuona, Biblia irauga akĩmenya atũrĩte hau gwa kahinda karaya. Na koguo atũrĩte hau gwa kahinda karaya nĩkĩ? Atũrĩte hau gwa kahinda karaya nĩgetha eterere mũraika wa Mwathani aunjuge maĩ macio nĩgetha nake akorwo akĩingĩra nake ahone. No harĩ kĩndũ Jesu aramũria, we nĩ ũkwenda kũhona? Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũiguaga njoke tu ngũmĩrĩrie we wĩrungu rwa mũgambo wakwa, njoke tu ngwarĩrie we wĩrungu rwa mũgambo wakwa, tondũ maita maingĩ ti kũhoya tũhoyaga,
ndikara wana thi prayer center tu wikarete tu oguo handu hoye tu ukaigwa mundu ngekihoya maita maingi tukuhoya tuhoyaga maita maingi ni complainaga twi mbere ya Ngai na nikio Ngai witu nigetha aringe kiama thiini wa miturire itu endaga kuigwa kumana na ithu uria turenda Jesu ni amenyete mundu uria turite kwa kahinda karaya thiini wa karia kau no ni aramuria atiriri ni ukwenda kuhonio naguo rucini rwa muthenya wa umuthi ri ni ati ungienda Ngai agwikire naguo rucini rwa muthenya wa umuthi ri we ukihoya ri wiraga Ngai ate kana umwiraga nie mwathani mwathani ona ndururaga thina wakwa kana uthiaga ukauga mabataro maku Jesu agitubundithia kuhoya ratwira atiriri ati naguo hauka ni kuhoya ithe witu ri mwirage tuheage mugate witu wa o muthenya ndiragiri gukwira atia ndiragiri gukwira ni wega ukauga ibatari yaku mbere ya Ngai o uria ritarie ni wega ukauga thina waku mbere ya Ngai o uria gutarie andu ingire mwe na rimwe nitwikoraga nitwahoya muno makiria no thini wa mahoya maitu tutinira Ngai uria turenda turera Ngai uria tutiganirie uria Ngai atatucuthagiriria uria twinyihitie ta thanda ya bebe uguo niguo tuthia tukera Ngai handu ha kumwira mabatara maitu as it is na nikio Jesu arathie kauria mundu ucio ni urenda kuhona ni mawekaria-ini gaka no we ungienda atia tondu ingigwikira o uria we urenda thini wa Mathayo 7:7 Biblia irauga hoyai na ni mukuheo koguo ni kuga ugai uria murenda nake Ngai witu uyu wi iguru no yo tanyihanyiheirwo ni hinya ni egukorwo agikunengereria mabatara maku rucini rwa muthenya wa umuthi ni wirite Ngai kiria urenda kana mwirite tu Ngai ondathima tu twiraga Ngai turathimira muthenya uyu wa mwira kurathimira muthenya uyu na njira hana atia Ngai reke nyone mbeca Ngai reke nyone gwitikirika muthenya wa umuthi Ngai reke nyone favor yaku muthenya wa umuthi Ngai reke nyone wira waku muthenya wa umuthi reke nyone mutumia reke nyone muthuri say as it is mbere-ini ya Ngai na tondu hindi ria wathi mbere-ini ya Ngai we wi mwana wake nyonaga kana kanini kagithi mbere ya muciari wako ona kangikorwo gatemetwo kuria hinguo gatangihota kuhumburia ni kahumburagia na gakoni muciari wako haha niho ndemetwo naguo haka ni guthi mbere-ini ya Ngai aria oria we ungienda gwikire tondu Ngai witu ni Ngai mwega ni Ngai mwihokeku ni Ngai ucokagia mahoya Jesu aroria mundurume uyu atiriri we ni riria Jesu amuonire akimenya ati ni aturite hau ihinda iraya na koguo Jesu ni angiihuriirie Jesu ni angiihuriirie uge mundu uyu aturite ha kwa ihinda iraya koguo reke ndimuhonie no ni ndire kuiga kumana na kuri mundu ucio akimuria we ni ukwenda kuhonio ona thengia ukorwo aturite karia-ini kau ona thengia akorwo ati we ni akoragwo hau nigetha ahonio Jesu ni aramuria we ni ukwenda kuhonio undu ucio ingi menya na maandiko macio ni ati ona riria njira cietumana Ngai ni akoragwo na njira ciake ona riria muraika oka aujuga karia Ngai no atigetie kiugo no akwire oya gibari witware na koguo ehoki Ngai gutikoragwo gukinya mwisho wa barabara ehoki Ngai gutikoragwo gukinya ati weru no ashingimanirwo aca ehoki Ngai ona riria muraika aujuga karia na ndu mahona Ngai angienda no akwire oya gibari giaku na witware na koguo hari Ngai hena mwihoko hari Ngai hatiri kunyihanyihirwo hari Ngai hena kiria giothe bubataire rucini rwa muthenya wa umuthi ukiumagara guthi kumatha ira Ngai uguo ungienda gwikira ukiumagara kumatha ira Ngai kiu ungienda kuhe tondu Ngai witu ni Ngai mwega na ni Ngai mwihokeku na ni Ngai ugukuhingiria mabatara maku ni tondu we ndari anyihanyihirwo utonga wake ni mwingi wa kuria matu-ini thiini wa Kristo Jesu amen amen and amen ngwihoka ati ukiumagara ni ukwira Ngai mabatara macio maku o ri uramenda nake ni egukuhingiria tondu ni mwega na ni mwihokeku amen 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 thaa 11 riu ya tigaria o ndagika 4 tu ceceni yakuwe Inoro ceceni hakuhe nawe na ngatho guthie na mbere na kunyitanira na ithuĩ nĩ tũrakena na rĩrĩa tuona ndũmĩrĩri yaku kana tuona watũikĩria ka message nĩ tũrakena tũkamenya atĩrĩrĩ tũrarathimwo tũrĩ hamwe na tũkamenya Ngai witũ Ngai ũcokagia mahoya ũiguaga mahoya na agacokia rĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ arĩkĩtie gũkorwo agĩtũigua na nĩ twĩna mwĩhoko na twĩna kĩĩrĩgĩrĩro nĩ agũtũcokeria na ndũkariganĩrwo o twetereire Ngai atũcokerie mahoya tondũ ithuĩ nĩ tũĩ hinya wa gweterera na nĩ tũĩ hinya wa mahoya ndũkariganĩrwo ati onawe urahoya Ngai agũcenjerie finances ciaku ri Ngai agũcenjerie
biacara yo yaku ri tokorwo biacara yaku ni urenda Ngai amicenjie tokorwo biacara yo yaku ni urenda Ngai atuike wa kumigarura muthenya wa umuthi Ngai no agere kugerera Rembesha Maisha turaugire gutire njira Ngai atangigera Ngai no agere nginyagia muci uyu wa Rembesha Maisha nigetha gucenjerie muturire waku nigetha gucenjerie maundu maku gwakinya ni uhoro wigie bia nitukwenda ucere kwa Rembesha Maisha rucini rwa umuthi na tuerwo atiriri ati twaikara na twirage Ngai kiria aturenda na kiria turabatara kogo muthenya uyu mwega agikorwo ciringi 10,000 muthikiriria witu ni uramenya ni cigukorwo igikunyitirira o handu ciringi 500 ni igukorwo igikunyitirira ri ciringi 500 ni igukorwo igigucenjeria muturire waku ri ciringi 500 ni ukuhota gwika maria ubangite ri ingira kwa Rembesha Maisha tugakwira tu no igana rimwe tu ugubatara no ciringi igana rimwe tu ugubatara gukorwo ugituma kuria kwa Rembesha kariganirwo paybill number ya 525241 ndeshenjetie ni 525241 account kiugo Inoro warikia gwika uguo ri ariria Ngai mwire akuririkane anaririkana ingi onawe ni agukuririkana Wedathia kuhoya mundu rutha ndanyihanyihagira ucio ni ciugo njuga kaingĩ na kaingĩ no nyende cikare thĩinĩ wa ngoro yaku atĩ we gũtirĩ hĩndĩ ariathi kuhoya mundu rutha aca we ndarĩ anyihanyihĩrwo aca we nĩ Ngai kĩhoti wa mothe na rĩrĩa waremwo ona nĩ kwariria andũ aragĩria Ngai ukamwĩra amaragĩrie tondũ Ngai nĩ athaga ngoro cia thamaki mandĩko ma Ngai maugaga atĩrĩrĩ atĩ nĩ athaga ngoro cia thamaki hau ũngĩigua nĩ ũrabatara Ngai akwarĩrĩrie thiĩ mwĩre akwarĩrĩrie tondũ nĩ Ngai wĩiguaga na agacokia mahoya arĩa marathi na mbere gũtwandĩkĩra nĩ ngatho mũno makĩria nĩ ngatho ndũmĩrĩri yaku nĩ ya bata mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Njamba wa Makuta na ũranjĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na thĩinĩ wa Jesũ kwĩna kĩrĩa gĩothe tũbataire na rĩkorwo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ wetĩkie tu ũguo ũmenye thĩinĩ wa Jesũ kũrĩ na kĩrĩa gĩothe ũbataire thĩinĩ wa Mesia Yashua kĩrĩa kĩu ũbataire kĩndũ kĩu ũbataire kĩrathimo kĩu ũbataire enakĩo na nĩ egũtũhingĩria ũrabatara o ũtumũre kanua gaku uge kĩrĩa ũrenda rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ Jesũ agĩtũbundithia kuhoya arauga tuhe mugate witu wa umuthenya we nawe ukĩarahũka rĩ wĩrire Ngai atia wĩrire Ngai nĩkĩ ũrenda kana ona ndũrĩ ũraria nake rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ kana ũmwĩrire tu ndathimĩra mũthenya wa ũmũthĩ no wega ũga specify kamwĩra mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ndaumagara ngĩcoka njoke na mbeca nĩ ndaimagara ngĩcoka njoke na ũhotani nĩ ndaimagara ngĩcoka njoke ndĩ mũhonu nake Ngai nĩ mũigua tha na nĩ atũhingagĩria mabata maitũ mothe Sharike kwihanda wega thaa 11 cia rucini tukaingira ithaa rĩa kere tugukorwo tugikwira nucio wehotanira 10,000 ithaa rĩrĩ ritu rĩa mbere nigetha riu tukuhe mweke wa kuhota kwihotanira 10,000 ithaa rĩa kere uyu wehotanira ithaa rĩa mbere ni tugukorwo tukiaraniria nake na njira ya thimo na urio kwihotanira ithaa rĩa kere onake tugakimwendithĩria uhotani mwega na mbeca ici cirotwika kirathimo muturire-ini waku ririkana Jeff na Nyoka Fini makuingira na moke na shiringi milioni 1 iria makugayania hari ahotani eri uria tutugukuririkania no wigurire tigiti waku tukimenyithio mathaa wega ni Rembesha Maisha Rembesha Maisha nĩ itaĩrĩro rĩa mbeca tũma ciringi igana rĩmwe kũrĩ paybill number 525241 wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca oro rĩu. Rembesha Maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Mary. Yes? Kuhana atia? Otika. Njĩtagwo Jeff Kuria kuma kwa Inoro. Twina Nyoka Fi wa Kataha tareke akugeithie. Mary. Yes? Mambo. Ndagiuka na twina kuria ndaigua we na Jesse hau we murangere mami indo cia giuka. Nikikara kuigua wega netwa. We wira kumunene? Kariobangi. O we Kariobangi? Riu twenda gukura ati ni wahotana ciringi 500. Ndaguthaitha ciringi 500. No tini ngothete Ngai mwathani. No gothete? Nyarogocwo tini ngothete. Nene gicori ngothete nayo othaga na thimu yakwa riu muthira mami thire na mbeca we otha nayo. Gicori ni uriku? Muthuri wakwa. Ni muthuri waku. Kimwire ni aria ngirima riu ni ciaku kana ni cia gicori? Ni cia gicori. Ni cindo ciake ni ciakwa ciake
we tondu ona thimo ne yaku ri mune 50 wikare na 40 neguo thimo akiri ya miri igana riuma ri yau ke tutwecira igana riuma thimo-ini yau very good ugo bia ni ciake very good thank you muno tinda wega miri witu amina gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199 wabateire maini oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe kuma Timboroa Band Forest Kiaba Munyaka Huruma ya Mobi maili 4 huko guothe ni Eldoret Uasin Gishu County aya meitaga The Champions no wathikĩrĩria guothe nĩ ngemi cia Inoro FM. We mwega niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro ngwendaga kwaria na Grace ndiena yugo nawe atigana nani atĩrĩrĩ Grace iguo Grace ona ndihetikia ndako igua radio-inĩ nyambe ngũgeithie wĩ mwega wĩ mwena ũrĩkũ Grace wĩkaga atĩa hau Kahawa West sindikaga gatirio kanini ondikaraga Rũirũ andũ magwĩtaga Grace yo hau wendagĩria njĩtagwo nyina wa Mwaũra handendagĩria wendagĩria hau West handũ hetagwo atĩa Kamae Road Zineka nyina wa Mwaũra nĩ wahotana ciringi milioni 3 Alo nyina wa Mwaũra we millionaire wanania goso igoro ama wanania rogoso nyina wa Mwaũra nĩ ũkũingĩrĩte kwa Rebesa nĩ kũingĩrĩte nĩ thiaga kuona mũhotani na nĩ ngũka gũkuona Kahawa West nĩgetha andũ metĩkie nĩgire yagwo twĩka nĩ metĩkagia koguo ngũkore oro hau Kahawa West Kamae Road karibu sana gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199 Thank you. No akĩigua mũrata wĩ hau akiuga niĩ ndikĩhenagio gĩthemba kĩu no rĩu thaa ici nĩ njĩ arakĩaria maũndũ mangĩ different tondũ pesa akonazo. Mũrata ũcio witũ ainũkire na 3 million mũthenya wa Saturday. Na Jeff, good morning. Good morning Wanjiro and Wakarura. Good morning. Kwega biũ. Kwerwo atĩa? Ũtirĩ na ũru. Yes. Woka na mbura kana nĩ kĩire? Acha nĩ kĩire. No nĩ kurĩte ta thaa ithano kũrĩa gwitũ rĩ. Nĩ kurĩte na njĩra nene mũno. Kwa gũtha na ngwa ta 4. Ndauga Ngai nĩ watwĩrĩire atĩ ndũgatũnina rĩngĩ na maĩ. Nĩguo Ngai agatũnina rĩngĩ na kĩ? Na maĩ. Ndagĩcoka ndathikĩre ndaigua nĩ mbura. Inyuĩ mũraire atĩa? O wega. Na thayũ. Na gwĩkinya mũciĩ ũyũ o wega. Yes. Ĩni. Gwitũ nĩ kwega. Ona gũtuĩka andũ arĩa matwarithagia marori maya metagwo maturera rĩ. Ndiũĩ ũrĩa megũkwendwo meke. Matirathiĩ wega. Harĩ kĩmwe ndacemania nakĩo harĩa hetagwo Thĩ Ndĩgua. Ũkĩingĩra handũ hetagwo Quickmart. Kiumĩte na kũrĩa kumĩte na Ridgeways. Rĩu ĩkaingĩra hau. Rĩu nĩ kĩnene. O ũrĩa mũndũ atakoragwo korwo nĩ ũrĩa mũndũ atakoragwo ekinĩ rĩ. Rĩu tũngĩraria ndeto ingĩ. Thaa ici twacemania nakĩo kĩndũ 444. Gĩtironania nĩ kĩraihu biũ. Ndiũ nĩkĩ gĩathiĩ kuoya na hau. Ũguo nĩguo andũ marahurũka. Ndu magena ũigĩrĩrĩki. Acio kwanja acio ama track macio rĩ mũndũ na ndakora menya hau nĩ one way. Ũguo rĩ kĩegonya rĩ kĩyũrĩte barabara. Rĩu ũngĩũka ũtengerete ndũrakĩona. Na gĩtironeka nĩ kĩiyũ biũ. Ũguo gũtirathiĩ wega na ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩna ũigĩrĩrĩki na andũ acio maratwarithia marori macio. Rĩu kĩngĩcemania na mũndũ ũngĩkorwo nĩ andũ mateng'eranagia rũcinĩ rĩ hau nĩ tũraria ũhoro wa very bad accident. Ona he kaũndũ notĩte ngĩũka wĩra kaingĩ andũ nĩ matĩkaga advantage ya atĩ rĩu nĩ ũtukũ gũtirĩ na traffic nyingĩ ona andũ magĩthiĩ wrong side ũkeyũria atĩ ũkona
ucemanagie na ngari yumite town wrong side nona ira kurari Tuesday ri ndaumira mucii ndoka kuma Kiambu ri ndakinya haria Ridgeways ni hari kahiga gakoragwo kuma Siata Mall gagathie kuma haria Ridgeways kwaruka uguo na njira ya kwa Michuki he kahiga gathiete go nginya Siata Mall mundu wa karori ri agecira ndakagere njira eno ya guka akagerera eno ngari ti ugite irumaniriire uguo no bahati hau na warai kindu for that tuna itherũ rĩingĩ muno na kuhuthia urocemane na mundu akundite akwenda gukweherera yes ati auge atiriri we niwe wina mahitia yes au akikuhuruka tuna thina mwingi muno riu rekethi gicaragia winners juke nao turehera muhotani witu wa 10,000 nigetha tukimuhurire thimu very nice thank you so much Jeff karibu sana asante thank you na ciugo njega hau Jeff akiheana rucini rwa umuthi o umwe witu ena wigiririki na to barabara-ini ni maundu-ini ni mawira-ini micii-ini kundu guothe umwe witu ena wigiririki wa gukorwo agika uria kwagiriire twetikira gwikaga maundu maria magiriire uria kwagiriire ihinda riria riagiriire mathina mamwe tutingionaga kana maundu mamwe matingioneka na turakigoca ritwa ria Ngai rucini rwa umuthi tondu Ngai ni atuhete mwihoko Ngai ni atuhete kirigiriro kia maundu mega na agatuhe gitumi gia gutura na agatuhe gitumi gia gukenerera muthenya wa umuthi na tugikenagirira muthenya wa umuthi twetereire muhotani witu wa ciringi 10,000 muthikiriria witu ri ikara o haha mitambo-ini ni tugukorwo tugikwira no ni tugukorwo tukimuhurira thimu na ni turakena tondu no uthiete na mbere na gutwihoka na riria waingira kwa Rembesha uronania atiriri ati we ni utwihokete no gakorwo kimenya no ucenjerio muturire waku no ucenjerio kindu gigwitwo finances ciaku ukaheo financial freedom tondu we inokana 3 million we mathire ni mwera na bye bye we biashara iria wendaga ni wahota gukorwo ukiiga ni wahingura biashara yaku njeru ni watwara ciana cukuru iria wendaga kumatwara ni wahota gwika maundu maria wendaga gwika mbeca igiragia uhote gwika koguo turakwira muthikiriria witu ni ugutwihoka thiini wa Rembesha maisha ni njira huthu muno makiria ngwira gugacira kuria kwa 525241 account inoro amount ciringi 100 ndetwega korwo indito njega na ndito thaka Inoro shesheni hakuhe nawe. Thank you gicera kuria gwa 22989 murata wi haha thaa 11 riu ina ndagika 9 tugigutereba wega geto wa Njiro wa Fausto nina ni geto wa Karua wa Nyutu turi na mundu gwitwa Ngukumanyagi wi kuria Nyakiambi Elbago na Santi sana Peter Gitao kuma Gathangari ni twageithika Rehab Nyewira geithania county yo ya Nyeri JM Menge wi muci wa Mlima Totari barikiwa sana rucini roro tutwashai wa Marigiti ugakiuga ati nyu muri arathime ko mbura nĩ nyingĩ ndendani wa Mĩkũngi kũrĩa Kĩnango bundu kĩmageithie mũno wona gwagĩthereruka nĩ tũrakuona Kĩũri wa Ruben wĩ kũrĩa mũciĩ wa Molo geithania mũciĩ ũcio tunawapenda sana onaye mũrata witũ Njoroge Mtetezi kũrĩa kĩa Mũtugo maũndũ nĩ mega Kĩrĩnyaga maũndũ nĩ mega ndũkĩgeithĩke tũkĩrĩ hamwe mũno na mũrata witũ wĩ haha Maiko Njogu wa kũrĩa Kĩbĩrĩgwĩ thengiũ tondũ we ndũgĩceragĩrwo ona hanini onawe Chaplain Njagi Maina Njagi geithĩka wĩ kũrĩa mwena wa Eldoret tunora kiuga no urathie na mbere na gugitungata na gukiruta wira wa Ngai muci wa Iraki Baghdad tugacera mkou na tukaheo gikombe gia cai ni Rachel Njenga thengio muno murata witu ugwitwo Wanyuika makanika ni twakena onawe Helen Ignatius karibu sana ni ugakiuga ni Ngai wama na ni Ngai kihoti Jakim Humble tuko pamoja ndigire kure muno wa YouTube ya Inoro FM gona mundu gwitwo Mike Waweru aranjireri mitambo-ini muno makiria Eric Kamau kanjire mitambo-ini Santina Wanjiru ona we ndakuona acini amwe aria maranyandikira kure mwena wa Inoro FM YouTube na gwirite nigukwiriria ku no gukorwo gicera nigetha ngoro ngiona ndumiriri yaku na rendekithia riaku ona kure kwa Inoro FM ri Facebook page ri ona ku no gwikara ngikagia maitho makwa nigetha menye no nao unyandikire no nao we mucio cio wa
Inoro FM na koguo thina bena kunyandikira no tukoze githoma ndumiriri yaku. Good morning wakarura ni Ndirago wa Famco kuma kure muno wa Sagana arahura patron James Murithi wa Kangara twe hamu muno tunda santi in Jesus name. Ni kuno hotani thegi muno jaba wa makutana ne guonete ndumiriri yaku ya hau kavere miga Steve Samithua geithikai muno makiria ona nyumukajira ni mwarahukite mundu gutomwaniki wa Hana Serafina Kenya Jui Nancy Lucy Mohe inyuo the good morning. Ni tobe tuikirie tu hanini karibu sana Magi N ni Rwebo Ogoro yakwa na tukiri na Apostle Job Ayub na Rwebo Weroine back to back. Good morning na ishishima request kogo karibu sana ikire karito ya kere thereruka Wednesday. Shesheni hakuena You want to be Notana. Shesheni hakuena Mathena moka muno weweroine aweroine gutituragwo watururirwo muno weweroine aweroine gutituragwo maya mothe orona no weroine aweroine gutituragwo ndukamakia uyu ni weroine aweroine gutituragwo Shesheni hakuena
Shesheni hakuwe nawe. Thank you. Na Magi N atanaingira ndukariganirwo riu ari 11 na ndagika 17 nĩ tũgũkorwo tukĩigua kiugo gĩa kerĩ wone cihanda wega 11 na nuthu na gũcera kwa rembesha maisha. Tũrakũririkania nĩ ũndũ wa nginya we waingĩra mĩtambo-inĩ thaa ici, tũrakũririkania nĩ ũndũ we ũriganĩirwo atĩ kwĩna mbeca mũciĩ wa rembesha kana we wĩna nganja tũkenda gũkorwo tũgĩkũmĩrĩria na tũgĩkwĩra ũgerie na wone ndũkerira, ũgerie na wone maũndũ nĩ macenjagia kwa rembesha maisha. Igana rĩaku rĩtingĩũrĩra, igana rĩaku rĩrutaga wĩra wa bata mũno, igana rĩaku warĩtũma kwa rembesha rĩtũmaga mbeca ũgatuĩka wa kwĩhotanĩra. Kwoguo mũthikĩrĩria witũ, mũciari ũratũthikĩrĩria, mũrĩmi ũratũthikĩrĩria, mũhũri wa biacara ũratũthikĩrĩria, kana we ũratũthikĩrĩria na wĩ mũrutwo maybe wĩ college kana wĩ campus na ũrabatarania bia, cera kwa rembesha maisha. No igana rĩmwe tu ũgũbatara nĩgetha wĩhotanĩre ũmũthĩ, na igana rĩu rĩaku rĩmwe rĩkũhũrwo maita na igana rĩngĩ rĩmwe nĩgetha ũkorwo ũkĩnengererio ciringi 10,000 no ũracira kũrĩa kwa rembesha maisha. Wona waingĩra pay bill nĩ itũ ya 525241 account Inoro, amount shiringi igana rĩmwe 525241. Shesheni hakuwe nawe.
ndagwĩciragia nimeciria wega na thayũ reke turegane na roho wa gukua ngoro turegane na uhoro wa ku give up roho wa gukimenya ati ketu tuhoe ati roho uyu wa ku give up kana kiundu giki gia gukuaga ngoro ona mundu atakiri arageria tondu rimwe ona nitwaga nginya kugeria tugagikua ngoro nitugienda ucini rwa umuthi na uhoro wigie kumenya ati maundu mothe matikoragwo mari permanent mathina matikoragwo mari permanent ati mehandite hau na magutura mari hau apana umuthi gwakorwo ni gutukite no thutha wa ihinda gukagia no theri gugathereruka tugaikara tugakorwo ni kwarite muno kwarite gukara biu no ni gucokaga gugacenjia na gukaura koguo rucini rwa umuthi wa uragerera thiini wa maruo matiganite maithori-ini maingi muno ririkana Ngai ni okaga na akahonokia andu ake ona Yusufu ona arikia kuohwo akiohwo korokoro-ini miaka ta 2 uguo makipurasiri ndungata eno ni ikarire tu ikiririkanaga no situation is permanent na ikimenya Ngai ni agwika undu na Ngai ni akuruta wira na njira o yothe na ituike ya gukorwo ikiuma kundu kuu ona thengia ya gwikorwo akiohetwo ki mahitia gutikiri mahitia gikite we ohirwo ni undu wa gukorwo we ni akikaga uria kwagirire na gugitia Ngai koguo ona ithuĩ rucini rwa umuthi gutire situation permanent Ngai ni oi haria uri ihinda-ini riri Ngai ni oi ihinda riria agukuhonokia Ngai ni oi ihinda riria agukuruta hau nigetha atuike wa gukwambararia ota murata uyu witu gwitwo Yusufu tondu Ngai athamakaga iguru ria maundu mothe niguo na tukiri hau Wanjiru he kaundu ndona kuria nenda-ini agatuma ngoro yakwa ikiname hanini tu no ningi twakira ngoro ndigakiname na ndeigua no wega njire muthikiriria rimwe na rimwe Wanjiru ni wega kuhoyagira kiu Ngai akoragwo akuhete tondu matuku maria Firauni kana muthamaki Farao athanire tuhitwo the turagwo ri ni kuri tuhitwo uragirwo tutari na mahitie tukiuragwo tuingi no Musa ni ahithirwo ni Ngai umuthi uyu ni kuri andu mathanaga o kiu twina kio kiuragwo Wanjiru kwi mundu utakenagio ni uguo wekaga kwi mundu utakenagio nginya ni twana twaku kwi mundu utakenagio nginya ni family yaku na nĩ ngũigua gucaya muno ngoro-inĩ yakwa na ngaigua kwĩra Ngai tuhithagire maundu maitu ati ona aria marahokaga guturuma mangigaturuma nigetha turage giki Ngai utuhete gitikana kwi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni kwina andu makoragwo mena roho wa kuraga na kuhukia otoguo muthamaki wetagwo Farao thiini wa Exodus 1:15-20 hau niguo karugano kuga korwo kahana ni kwina andu makoragwo mena ngoro o ya kuhukia tu na kuraga tu o kiu gi thiini wa mundu na tondu wana mahetiria
Lydia Wanjiru ndukana wana ikara uguo no kaigwa mundu akuruma nenda-ini cio kinyanĩria ti tondu wana muhitiria ona ndakui ona mutiri mwakuruhana no ni arahuka tu akuruma oro uguo tuhu ni ngwenda kwira muthikiriria wa Inooro FM rucini rwa muthenya wa umuthi tahitha kiu wendete mahoya-ini na kiria giothe wendete kihithage hari Ngai-ini ni ngwenda unyite ciugo ici ati hindire muthamaki ethanire tuhituragwo mani kuri tuhitũragirwo tutari na mahitia no Musa ni aprisavirwo ni ngwenda uhithage kiu wendete mahoya-ini nigetha ona kungikarahuka mundu wa kuhukia na kunina na kuraga Ngai akaririkana na akuhithe o thakame-ini yake ucio Ngai wiguaga na agacokia mahoya hindi ciothe thiini wa Kristo Jesu. Amen, amen. Na riu ni thaa 11 na ndagika 27 uragitwira atia rucini rwa umuthi tutanakorwo tukinyitana na ndungata ya Ngai tukorora tu o ndagika imwe tu aria marikitie gukorwo makiingira githaa giki na tutanamba kurora ni wega tungigiceria kuria kwa Rembesha o hanini nitwendaga kaingi kuririkania muthikiriria witu tondu nitukwendete nitwendaga kwira muthikiriria twinake mugeni muthenya wa umuthi nitwendaga tumenyaga twina muthikiriria ungi nake ni hindi ahota kuhingurira radio yake na arakiuria kai mwena wa Rembesha umuthi guikaire atia na ithu tugagigucokeria kiuria giki na njira huthu muno makiria ati watuika wa kurumirira mutaratara uria wagiriire watuika wa kuingira thiini wa Rembesha maisha thiini wa mashini ino ya Rembesha watiga makinya maku thiini wa mashini ino ya Rembesha ni ati uhotani waku no woneke anytime Ngai no agutwe muhotani anytime ihinda o riothe Ngai no agutwe muhotani no auge ndagugutwa muhotani wa 10,000 ithaa riri no ni agugutwa muhotani wa ciringi 500 ithaa ria hagaria no auge ndagugutwa muhotani ithaa riri no ni agugutwa muhotani ithaa ria thiririka uria tungenda gukwira ni ati we wina tigiti waku we wi muhotani tugwitaga muhotani tondu no wihotanire ihinda o riothe tondu tigiti waku niguo kurugamagirira kwa Rembesha no wega umenya ati muciugo tuginotana tutire twagambie tunyitarire na Rembesha wona waingira kure kwa 5241 account wikire Inooro amount wikira ciringi 152 account Inooro amount wikira ciringi 100 muciu wo tuginotana ri gutanahira ciringi 10,000 mateithirio ni Rembesha maisha ceceni ya ũndũire witũ. Thank you muno mundu gwitũ murithi wa Twin Progressive Plumbers asante sana na Chaplain Maina Jage wekoria Eldoret turi hamwe dereva mugo ka Joro wa Asubukia good morning ona emurata gwito Lucy watu na shosho weda we wa magana teto Ngai akurathime geithania county ya Nyeri nitwageithika muno rucini ruru kuma kuria mwena wa Kandara asante sana no akihara Kiganda good morning Tony wa Tuktuk good morning too acio the ni are matwandikire kure muno wa Facebook ona mundu gutumunene mwa istima arajira mitambo-ini muno makiria Godfrey Liam okajira we kure muno wa Gatanga Gatura urajira we mitambo-ini muno makiria ni gatho muno makiria Paul Kamau ni gatho na we ndakuona ni rithe matwandikire mundu gutu Deacon Kanyi mundu mwenja thank you so much tukuga ni gatho ni tondu wa guturumirira ona gutwandikira kure mitambo-ini wa Facebook eni na turio hau muthikiriria witu ruci handite wega thaa 11 na nuthu thaa 11 na nuthu ugithie na mbere na gututhikiriria ugithie na mbere na guthereruka hamwe na ithwe mitambo-ini ya Inooro FM muci wa tuginotana Geto Wanjiru wa Fausto nina ni Geto wa Karua Wanyutu Inooro muci wa tuginotana reke tukorwo tugietha ndungata ya Ngai thimu ni yakorwo ikirengeka ndagika imwe tu tukorwo tugiethana nake na tugiethanaga na ndungata ino ya Ngai ni wega tugikikuririkania haha he muhotani wirega kuinuka na ciake 500 ona muthenya wa umuthi kuria muci wa Hagaria iko 1,500 cia kwihotanirwo ni ahotani eri o mundu ciake 500 Mary Yes. kuhana atia Otika jitagwo Jeff Kuria kuma kwa Inooro twina nyoka vi wa kataha tareke akugeithie Mary Yes. mambo ndagiuka na twina kuria ndaigua wena Jesse hau we murangere mamindo cia giuka kuigua wega netwa wi wira kumunene ndekario bangi o wi Kariobangi riu ri twenda ukura ati ni wahotana ciringi 500 ndaguthaitha ciringi 500 no tini ngothete Ngai mwathani no guthite arogoco tini ngothete nene
gicori uguthite nayo thaga na thimu yakwa riu muthira ma ni ndire na mbeca we otha nayo gicori ni uriku muthuri wakwa ni muthuri waku kimwire ni aria ngiri riu ni ciaku kana ni cia gicori cia gicori we tondu ona thimu ni yaku ri mune 50 wikare na 40 niguo thimu akiri ya miri igana riuma ri au ke tutwecira igana riuma thimu-ini yau very good uguo mbia ni ciake very good thank you muno tinda wega miri witu amina gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199 Aikaria Naivasha na matura maria marigicĩirie nĩ mũramenyithia atĩ wabici ya Inoro Naivasha taũni ĩrĩa yũĩkaine ta Ragia Communications nĩ thamĩre nyũmba-inĩ ya Parkview gorofa ya thĩ kũrigania na Municipal Park. Reha imenyithia ciaku ciothe na nĩ ũgũteithĩka. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ 0722-826-280 waranĩrie na Njũgũna kana 0711-778-600 waranĩrie na Wambui. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni mũciĩ ũyũ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ceceni hakuhĩ nawe. Nina tugagicokereria wega muciĩ ũyũ wa ũtugi na ũtana na tukiuga nĩ muciĩ wa ũtana tigukorwo tukoragwo tukiyugithia aca to ni tukoragwo tukihe muthikiriria witu mweke wa gukorwo akiinuka na mbeca na akihotanira bia kana ta munene mwai wa thitima wikuria thaita Kiruguya muikari wa Kiruguya ni ehotanire muno muikari wa guku Nairobi ni ehotanira o kundu o guothe gutire kundu utangihota gukorwo kana gutire kundu bia icio utangihota gukorwo giciehotanira we ukiguraga voucher mbeca ici kinyaga kundu guothe voucher yaku ni kinyaga thĩinĩ wa rembesha maisha ũngĩkorwo ũrĩ o harĩa hothe ũrĩ bata nĩ atĩrĩrĩ bata no igana rĩu rĩmwe peke yake ngire koda kwa 525241 account Inoro amount no igana rĩu rĩmwe tu. Asante sana. Good morning. Morning. Kuhana atĩa rũcinĩ? Nĩ kwega mũno rũcinĩ wa Njiro wa Farasto mũrena wa Karura wa Nyũtũ mwathani agocwo mũno. Amen bwana asifiwe. Karibu Inoro. Ni tumenyairwo mwena wa guku mathia gutie na uri tumenyairwo ni Ngai na gatutuga no tugi mwega wa mbura eno niko ya kirathimo oguo ni tukeneire Ngai uyu muno makiria muno ni undu ni tuonete magegania make na mbere ngeithia muthikiria wothe wa Inoro haria hothe ari station ya Inoro muthikiria ona mari nja ya bururi othe ni ndamageithia na ngeithi cia mwathani. Amen shalom. Karibu sana. Amen barikiweni. Muthikiria wothe wa Inoro ni ndakugeithia haria hothe ungikorwo uri ni pastor wa Njohi kuma Thĩita Mathioya na hujege na kanitha witagwo Zion City ku Kiria-ini. Koguo ni ndirakenera Ngai muthenya wa umuthi tondu makiria ni ugima wa mwiri ni undu ona ingi ni makugeretie gukira na maremo ni gukira no ni undu Ngai nyetekera tukire nikio ndiracokia ngatho rucini ruru. Koguo ni tuguthie kigo-ini oro na ihenya nigetha tuigue uria Ngai akwenda gutwira muthenya wa umuthi. Ani tuthikiriirie nigetha tuigue uria mugambo wa Ngai ugutwira muthenya wa umuthi. Ni undu maundu ni maingi maratukora thiini wa bururi uyu no Ngai akiri hamwe na ithuĩ. Gũguthũka harĩ ibuku-inĩ rĩtagwo rĩa Ezekiel 37 muhari wa inya nigetha tuigue ũrĩa Ngai arenda gũtwarĩria na mũthikĩria wa Inoro ũgerie gũthikĩrĩria kiugo gĩkĩ mũno nĩ ũndũ nĩ gĩaku nĩ gĩa kũgĩa na ihinda rĩa gũkũũmĩrĩria harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ. Reke njikũrũke ngwambĩrĩrie hau inya nginyie kamũhari ona akorwo nĩ gaithathatũ. Nake agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ, rathĩra mahĩndĩ maya ũmere atĩrĩ, inyuĩ mahĩndĩ maya momũ thikĩrĩriai ndũmĩrĩri ya mwathani niĩ mwathani mwene hinya wothe nĩngũtũma mĩhũmũ ĩtonye thĩinĩ wanyu na nĩ mũgũcoka muoyo. Mĩkiha na nyama na ndĩmũhumbe ngothi njoke ndĩmwĩkĩre mĩhũmũ
na inyuĩ mũcoke muoyo na nĩ ngũmenya ndungata Ngai amen uthomerwo nĩthomerwo karura thomera ndungata Ngai cokerithio rĩngĩ tũrathoma thĩinĩ wa Ezekiel 37 kuma mũhari wa 4 Ezekiel 37 kumagia mũhari wa 4 kuma mũhari wa 4 gũthiĩ nginya 7 Igũra Ngai agũtwĩra mariko makaga atĩrĩrĩ nake agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩrĩ rathĩre mahĩndĩ macio ũmere atĩrĩrĩ inyuĩ mahĩndĩ maya momũ thikĩrĩriai ndũmĩrĩri ya mwathani niĩ mwathani mwene hinya wothe ngũmwĩra ũũ nĩngũtũma mĩhũmũ ĩtonye thĩinĩ wanyu na nĩmũgũcoka muoyo nĩngũmwĩkĩra mĩkiha na nyama na ndĩmũhumbe ngothi njoke ndĩmwĩkĩre mĩhũmũ na inyuĩ mũcoke muoyo na nĩmũkamenya atĩ niĩ nĩ niĩ mwathani niĩ na niĩ ngĩratha ũhoro o ta ũrĩa ndathĩtwo na rĩrĩa ndarathaga ngĩigua rũhuho ngĩigua mũrurumo wa mahĩndĩ magĩcokanĩra marĩa mangĩ makĩnyitana amen barikiweni rathimo mũno wa njiro wa Prasto nĩ wega kiugo kĩu gĩatuĩka gĩa gũtũruta mũthikĩria wa Inoro mũthenya wa ũmũthĩ kĩratwĩra atĩ ũhoro wa kũrathĩra mahĩndĩ macio nĩ Ezekiel aragĩrio nĩ Jehova akĩrwo arathĩre mahĩndĩ maya marĩ mahĩndĩ momũ mahĩndĩ maya ndangĩciria atĩ no macoke muoyo we nawe mũthikĩria wa Inoro mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa gũthomithia kana ngũria atĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩenda gũkũmenyithia atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrũaga nawe nĩ wĩra ũrĩkũ nĩ maũndũ marĩkũ matũrĩte makũhinyĩrĩirie ĩkĩke mũthenya wa ũmũthĩ mũthikĩria wa Inoro kana nĩ njohi ĩtũraga nyuagwo gwaku nĩ mũthuri guo kana nĩ ciana ciaku tuĩka mũthenya wa ũmũthĩ ũrakarĩte warĩrie Ngai waku mwĩre atĩ njohi ĩno nĩ gũkinya mũthia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mawĩra maya ciana ciakwa iragerera kana mbara ici iragerera mũthenya wa ũmũthĩ nĩ iratuĩkania kũrĩa citarĩ ciatuĩkania tondũ citarĩ twatuĩkania koguo mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa kũrĩa mũthikĩria wa Inoro harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ wĩgeragia kwĩkĩraga hinya atĩ ũkauga atĩrĩrĩ atĩ kũrĩa ndĩrerwo ndigũkinya kũrĩa njĩragwo ndigĩkinya nĩngũkinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo kana nĩ kĩhiko gĩaku kĩrathĩre ũkĩrĩa atĩ mũciĩ ũyũ nĩ wakwa gũtiroka mũndũ ũngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo gũtirakĩgĩa na kĩhiko kĩngĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ wakwa mũciĩ ũyũ nĩ ũracuma mahĩndĩ maya nĩ maracokanĩra rĩngĩ no mahinda marĩa Ezekiel ageragia kwĩrwo nĩ mwathani atĩ no hote kũrathĩra mahĩndĩ maya no hote kwaria no hote kuga atĩ mũrimũ ũyũ nĩ ũgũthira no mahinda marĩa agĩrĩ na ihinda rĩa gũthiĩ rũthingo-inĩ akĩaria atĩ akiuga atĩ mũrimũ ũyũ nĩ ũrarĩkia kwehera nake Ngai witũ nake agĩtĩkĩra kũmũigua akĩongererwo mĩaka we nawe nĩ mahĩndĩ marĩkũ maya matũraga marũaga nawe nĩ wĩra ũtũraga ũrũaga nawe atĩ ndũngĩona wĩra ũgatũra ũcaraga atĩ ndũngĩona wĩra ĩtĩkia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wegwatĩra wĩra ĩtĩkia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wegwatĩra visa ĩtĩkia mũthenya wa ũmũthĩ atĩ mũrimũ ũcio wĩ naguo kana nĩ cancer mĩarĩrie nĩ ĩrakinya mũthia kana nĩ higo citararuta wĩra ciarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ iracokereria rĩngĩ koguo gĩa na wĩtĩkio atĩ mũthikĩria wa Inoro ona harĩa hothe ũngĩkorwo atĩ ũrĩ gĩkanda-inĩ atĩ nĩ kũgirĩka ũragirĩka arĩria kiugo kĩmwe rathĩra mũrimũ ũcio ũwĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrakinya mũthia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo maũndũ marĩa mecokagĩra thĩinĩ wa mĩciĩ yanyu marathĩre atĩ wakorwo nĩ marĩtwa marĩa tũtuagwo atĩ matũraga mangĩ nĩ marathĩirwo ũru gũtuĩke mũthenya wa ũmũthĩ rĩtwa rĩu rĩaku wĩragwo atĩ rĩtwa rĩu rĩaku kana nĩ njoki wĩtagwo njoki ũtũraga ũthiaga ũgacoka kwanyu mũciĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩtwa rĩu nĩ rĩraga hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ĩtĩkie atĩ marĩtwa maya marũaga na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ kana marĩtwa marĩa twatuirwo nĩmo matũramahũranaga na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũramarathĩra tũmere atĩ matirĩ na hinya na ũhoti nĩ marĩtwa marathime nĩ marĩtwa marĩrio koguo mahĩndĩ maya tũrenda kuga atĩrĩrĩ mahĩndĩ maya mũthenya wa ũmũthĩ tũramarĩ kũrĩ kwagĩrĩirwo gũtikarĩithio ng'ombe ũracĩra mũthenya wa ũmũthĩ indo cia thakame nĩ irathamaka thĩinĩ wa mũciĩ ũcio waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mawĩra koguo tuge andũ a Ngai njohi iria itũraga inyuagwo thĩinĩ wa mũciĩ cirathĩre atĩ anake othe matũraga njohi-inĩ arĩa othe nao maraciarwo thutha-inĩ koguo mũno mahĩndĩ momũ marĩa matũraga mecokagĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũramarathĩra mũthenya wa ũmũthĩ tũmere matirĩ na hinya kana na ũhoti kũu nĩ kũragĩa na muoyo kũna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twauga mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro wa mahĩndĩ momũ kiugo kĩu gĩatũra atĩ mahĩndĩ tũngĩmarathĩra
nĩ magũcoka muoyo rĩngĩ atĩ maũndũ marĩa maitũ mothe makuĩte nĩ maratuĩka makwarahuka rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona mĩgũnda na tĩri ũyũ tũkoragwo tũkĩrĩma kũrĩ tĩri warĩirio ũkĩrũmwo na kanua atĩ ũyũ tũkamũteithia ũgateithĩrio nĩ hĩtũkĩri mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũraũrĩma mũthenya wa ũmũthĩ no tuĩke wa kũriũka nĩ ũndũ ciro witũ kũrĩ mĩgũnda mĩingĩ mũthenya wa ũmũthĩ matũra marĩmaga nĩ mĩgũnda mĩnene ndĩrĩ kĩndũ yumaga magaita mabataraitha ndĩrĩ kĩndũ yumaga nĩ tũrarĩria mĩgũnda ĩyo nĩ tũrarĩria tĩri ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na nĩ gũcoka muoyo rĩngĩ nĩkĩo twaheo nĩ kiugo kĩu atĩrĩrĩ tũgĩe na hinya na ũmĩrĩru wa kũrathĩra mahĩndĩ macio atĩ ona nginya na bũrũri ũguo ũhana no mahĩndĩ nĩ tũkũmarathĩra nĩgetha bũrũri ũyũ ũcokererie rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jehova nĩ aratũmũcokerere nĩ agũtũcokeria kĩrĩa gitũ gĩothe kĩũrĩte mĩaka ĩrĩa ndũtiramakania nĩ mĩaka igana twarĩ na ũthamaki ũhana ũũ wahanaga warĩ mwega no Ngai atura mũthenya wa ũmũthĩ twamũcokerera mahĩndĩ ma nĩ akũmacokia muoyo nĩ akũhota kũgarũra bũrũri ũyũ ũtuĩke rĩngĩ tũtige na mbara tuĩke andũ a kũhoya atĩ mahĩndĩ ma nĩ gũkuma kwĩte na bũrũri nĩ gũkuo kwĩte no nĩ ũkũriũka rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Magooti maya twĩ namo nĩ tũkũmarĩria nĩgetha Ngai atũcokererie rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rekei tũhoe tũcokie ngatho nĩ tũgathiĩ na mbere hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twagĩa na ihinda o rĩngĩ Mwathani mwega na mũtugi nĩ tũka mbere yaku Jehova tũgĩcokie ngatho tũgĩkwambaria tondũ wĩ mũtheru na ũrĩ mũtugi Ngai nĩkĩo tũrakwarĩria mũthenya wa mũciĩ tũgĩcaya atĩ nĩ watũhe ũhoro wa mahĩndĩ maya nĩ ũgũtũcokereria rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kĩrĩa gĩothe kĩanatuĩka gĩa kũũra nĩ ũgũtũcokereria rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wega nĩ tũgũcokerere nĩ tũgũtiga gũgũcokerera nĩgetha ũtuĩke nĩgetha maũndũ maya mahana ta magũgĩcokera marĩ maharĩa kĩambĩrĩria ũgerie kũmeheria nĩgetha tũmage hinya nĩgetha tuĩke a gũcokeria gwaku rĩngĩ Ngai. Ngĩmũthikĩria ndahoera mũthikĩria wothe wa Inooro harĩa hangĩkorwo arĩ rũcinĩ rũrũ akiumagara na agĩcoka arĩa marĩtuĩkaga gũthiĩ na ndege nĩ tũrĩgwo kwĩna mbara nyingĩ mũno baba ciahũrũkĩirwo nĩ ũrĩa mũũru nĩ twakanja mabarabara mothe marĩa Shaitani agĩkorwo harĩirie atĩ nĩ akũnyua thakame nĩ twarega nĩ twakanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Jehova nĩ ũndũ nĩ maũndũ mokaga ma kwĩhanania makĩria mabarabara maya manene Ngai kũrĩa andũ mariumagara gũthiĩ kũrĩa andũ mathiaga rũraya na ndege na magacoka gũkũ thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ ndamekĩria hinya mwerũ Jehova atĩ makiumagara matuĩke macoke na thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kũrĩa andũ marĩthiĩ na kirikiri barabara kũrĩa marĩthiĩ na mĩithikiri kũrĩa marĩthiĩ na ngari Jehova othe ona angĩ tũrĩthiĩ magũrũ Jehova kũrĩa guothe tũrĩthiĩ gũcaria mũgate wa ũmũthĩ tuĩka wa gũtwarana na ithuĩ no tuĩke wa gũtũhumba riiri waku Jehova mũtũra mũno na mũtugi Ngai na makĩrĩ ndathikĩria nĩ ndahoera station ya Inooro mũno makĩria kũrĩ mũtongoria Sky Macharia Jehova na makĩria ndungata ĩno ĩtagwo Wanjiru wa Ferasto Jehova na Wanjiru na Wanjiru wa nyũtũ Ngai nĩ ndamahoera baba mekĩrage hinya mwerũ na riri mwerũ Ngai atĩ ona mahinda macio mokĩraga Jehova rĩ tikuga atĩ nĩ gũkoma matangĩkoma no ĩndĩ Jehova nĩ moka makabaria kiugo gĩaku haha Jehova na nĩgetha nĩ tũgekĩra na hinya Jehova nĩgetha ũrĩa ũrĩtwo nĩ hinya rĩ agacokereria rĩngĩ Jehova na ũrĩa ũrangĩtuĩka atĩ nĩareharĩria atĩ nĩgetha erute muoyo rĩ muonie njata yake nĩ kũrariũka rĩngĩ atĩ mahĩndĩ macio make nĩ maracoka muoyo rĩngĩ agĩe na hinya na mwĩrĩ ũcio nĩ agũtũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Jehova nĩkĩo ndĩrakwambararia ihinda rĩrĩ baba nĩkĩo ndĩragũtĩĩa ihinda rĩrĩ baba nĩkĩo mathĩna nĩ maingĩ mũno Jehova atĩ baba mahinda tũrona atĩ ona gĩtĩo nĩ kĩagu baba kũrĩ ciana baba cicokererie rĩngĩ ũgĩ witũ twatuĩkĩte nĩguo gatũnina Jehova na tũcokie gwaku rĩngĩ nĩgetha tũkorwo baba tũgĩtwarana nawe Ngai nĩkũrũkia wega waku baba na ũtugi waku baba tũrathimanĩria hamwe baba ona itũra rĩrĩa mathioya Ngai ona mabũrũri ona matũra marĩa mangĩ Jehova retia hinya waku na riri waku baba ũtuĩke wa gũtũhumba naguo Ngai reke tũtwarange na kiugo gĩaku Jehova reke tũtwarange nawe mahinda marĩ mothe Ngai reke tũnyitage na guoko gwaku na ithuĩ tũgakorwo tũkumĩte thutha baba na rĩrĩa kana kanyitaire guoko rĩ gatiũraga no rĩrĩa gatuĩka kamũrekia guoko rĩ nĩ kũra koraga reke ithuĩ tũtue tũkũnyitĩte na guoko na moko maitũ Jehova thĩinĩ wa bũrũri ũyũ baba bũrũri ũyũ ndawĩkĩria wega waku ndawĩkĩria riri waku baba atĩ nĩ wacokereria rĩngĩ na ithuĩ ũgĩ witũ baba rĩ reke ũnyihanyihie Jehova tondũ tũhĩgĩte mũno makĩria Ngai nĩgetha nawe ũtuĩke wa kuona harĩa ũgũkĩra Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wega nĩ twakwambaria na twagũtĩĩa baba wega-inĩ waku na mũrũ Jesu Kristo nĩkĩo twahana twetĩkia amen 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 thengiũ mũno ndungata ya Ngai Ngai akũrathime nĩndakena mũno amen na Ngai agwĩke wega haleluya nĩ ũtinde thayũ mũthenya mwega mũthenya mwega nĩ ngwenda kwĩria mũndũ ũmwe
ndagĩke mwe ngeithia wale faredi wa kwari kure mwena wa Gĩkondi tũmwĩtaga John Maina na family yake na ikario thea mathio yona thuita nĩngũmageithia othe arĩa othe matũtikanĩrwo nĩ magakena ona acirika othe a Zion City na ona ndamageithia nĩmakenaga mũno makanjĩra nĩmaigua mũno rĩrĩa ndĩramahunjĩria gũkũ nĩ njĩrĩtwo nĩ andũ aingĩ mũno rĩu na maingĩrĩte inoro-inĩ mũno nĩ ũndũ wa kiugo kĩu magakena makenwo nĩ mararikanwo mwena wa mathio ya mũno. Thank you. Ngai amarathime. Amen. Na meke wega. Na nyumu kirathimo na mutithio muthenya mwega na mũthikĩrĩrie Jesu arĩkia gũka na arĩa angĩ magũka. Asante sana. Barikiweni sana. Amen, amen. Na ndungata ĩyo ya Ngai nĩ yakorwo ĩgĩtukania marĩtwa. Inoro Mogene Mutare Arethi na sarari wetigaretio ndagĩka 13 niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto ina niĩ ngĩtwo wa Karura wa Nyuto. Nĩ gũthererũka tũragĩthererũka wega Wednesday ya mũthenya wa ũmũthĩ ya tarĩki 9 mweri ũyũ wa April mwaka wa 2025 nĩ tũramenya kuma next week nĩtũgũkorwo tũgĩkĩambĩrĩria ũhoro wĩgiĩ Easter. Thikũ cirateng'era gũgĩteng'era na nĩtũragĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio no wega cigĩteng'eraga nĩgetha tũgeka wa ũmũthĩ na ningĩ rũciũ rũgakinya tũgeka wa rũciũ no wega na nĩtwenda kwĩra mũthikĩrĩria witũ matukũ magĩteng'eraga ũguo mbeca no ciage kuoneka o ũrĩa matukũ magĩteng'era mbeca no ciage kuoneka na ihenya gĩthemba kĩu no ciage gũtwara na ũndũ ũmwe atĩ ũkĩhinga maitho ũguo ũkĩhingũria maitho ĩyo Easter na ciana nĩ wagĩciĩrĩte nĩ cigũthiĩ gũcerera cũcũ ciana nĩ wagĩciĩrĩte nĩ ũgũcitwara Mombatha nĩ werĩte andũ aku nĩ wamwerĩte Easter ĩno ya Easter 2025 Ngai atũiga nĩ ngakorwo hotete gũsave mbeca nĩ ngeka ũndũ fulani nĩ ngagwĩkĩra ũndũ fulani kana nĩ ngeka ũndũ mwega ũndũ wa Easter kĩũndũ gĩa gũkũngũĩra Easter kĩũndũ gĩa gũgĩkenerera kana ona gũginya gũkĩririkana arĩa matakĩhotete no rĩu thaa ici rĩ nĩ ũrakĩonora matukũ maragĩteng'era na ndũhotete kũhonokia mbia iria wakiugĩte kana mbia iria weĩrĩte kana harĩa wandĩkĩte nĩ wandĩkĩte handũ na ũrakĩona ona nuthu yacio ndũrĩ iria wekĩte ithabu budget iria wekĩte rĩ ata nusu hau na tũrakwĩra atĩrĩrĩ matukũ nĩ maragĩteng'era na gũkĩrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo guoya kauria rĩu gũgĩikara atĩa cera kware mbeca Cera kware mbeca no gũcera na njĩra ya kũingĩra kũrĩa kwa 525241 account inoro amount ĩkĩra ciringi 100 wadirikania nĩ kwĩna andũ twambĩrĩirie gũsave January sijui mpango iko waje ĩrĩa ya gũsĩvaga 10 ũgacoka ũgoka ũguo igoka 100 gacigoka 200 atĩ kũra depend no ũritũ wa mũhuko waku na kũrĩ na angĩ twakĩingĩria bado wa gym January sijui haya mambo yanampeleka aje tuli mweri wa kana we start next year kuna makosa ilifanyika kidogo tutaanza next year fresh ndio basi mbona nikabia mwaka ukite kama haitia kaingiria hanini andũ gũsave andũ akĩndũ gĩtagwo gym katuna next year ya fresh andũ akwĩhokeka ihiko-inĩ mũndũ akiuga rĩu ndĩgũtuĩka wa kwĩhokeka kĩhiko-inĩ akambio next year andũ acio no marĩrĩrio nĩ arĩa mekũu. Thank you so much. Nĩthi na cara rĩu yatigaria just 10 minutes na Jeff no tukimwetereire Nyokabi onake nĩ tukimwetereire ũmũthĩ team Hagaria mena ndeto njega mũno nĩ ũrakĩona ũrĩa ũteti ũgĩkoretwo ũgĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ maũndũ makoretwo marĩ maingĩ na nĩ magũgĩkorwo makĩaria ũhoro wĩgiĩ state of the nation koguo ngĩnyitana na timu ĩno kuma 6 am nginya 10 am nĩ mena mũgeni Honorable Eric Wamũmbi ni MP wa kũrĩa member of parliament wa kũrĩa Mathira constituency nĩ agũkorwo agĩkĩaria mũno especially ũhoro wĩgiĩ mĩario ya mũtongoria wa bũrũri mĩario ya ũrĩa wakĩrĩ mũnini wake makorwo makĩhutia na njĩra ndikandikĩrũ na makĩria to ũguo tu nĩ nginya gũkũhe opportunity gũkũhe ihinda na mweke wa kũinũka na ciringi 500 mena
1 million mena milioni imwe magayanie milioni ino hari ahotani eri mundu ainuke na ciake 500,000 vocha yaku ri winayo hihi 525241 account Inoro amount shiringi 100 girada kaine ino ya kure muno 525251 turembeshe maisha yako account odike kigo Inoro amount shiringi 100 na nditwekoro indeto njaga ndeto thaka ndeto njagiriru koro kiheo shiringi 10,000. Thank you so much. Korea kwa 0722 200 720 0735 989 geithia ere geithia tatu Inoro shesheni hakuhe nawe marahure no medithiria muthenya mwega wa kirathimo. Good morning Inoro. Hello. Good morning. Good morning. Wana tesiru na wakaruga. Kwega muno muno. Nina nijitagwo Pandoro ni andikire ukarati na university. Kwara urira patron James Mureithi wa Kang'ara na Maina wa Maguru ekuria Moi. Tida thayo Panuel, asante sana. Good morning. Good morning Inoro. Hello. Jamuma. Siro. Yo. Murega na karura. Turiaga muno muno makiria. Oni ni sa Jamuma kuma cyango makerenya gai. Enda kulaitha patron Mureithi wa Kang'ara ni watia manua Jubilee goko Kirenyaga. Anjiro Mkobozi. Ramera rembesa. Asante sana Sister Jamuma. Wikirenyaga. Kwega bio wa Johiro Shine. Ladies night yo mobe ne wake gogo inete tonye ne to wala hoko wega. Wala hore patron Mureithi wa Kang'ara. Ina maiko jogu na gojire wa na nation fane chale besha maisha na Maina wa Maguru. Asante sana wa Johi. Na thimu ya wa Johi niko na kindu gigwitwo bahati muno makiria mundu tokorogerete kiumia giki na ndahotete gukorwo agitwariria no ya wa Johi na kuanga na bahati sana. Thengi muno mundu gwitanga maubiroi ugituthikiriria rucini roro Ngai akurathime kuhe muthenya mwega. Jabo wa makutano mwatha Bob wa Makomboki ona Maina wa Maguru ari kura mucii wa Mwiki Ngai akurathime. Ndure gwakia ni gwathereruka nduma haha ri cemani na muthikiriria Inoro TV themwe na thaa 3 nitukuona ndereti ya ugima wa mwiri tukirora maundu matiganite especially kihoma giki gikuo koguo tugicemani mathaa-ini macio. Yes, asante sana. Ni Korea mwena wa Inoro TV. Thinashara yatigaria ndagika 6 tu reke twamukire o thimu imwe nigetha tuhinge session ino ya ngeithi na makiria tuthome kiugo rucini ruru tugitiriha kama kawaida Isaia 66:18 tugukorwo tugithoma. Good morning Inoro. Gutire na uciro mwena wa Karurai. Kuhana atia? Kwagireta kwa farundi wa thayo munyire wa Mbarira wa Kabati Nakuru County Scopunyita Loud Clear. Wenda kwara kwa Maina wa Maguru ari Mwiki my sister wetagwo nyina wa Mugo wa Gatonye ekie na muthuri wetagwo Fadre wa Kabati Central. Thank you ni ageithikio nake. Hello, good morning. Morning too. Ocio ne githanya kuma iru tisi boro ageithia wa Karura hau. Ndagithika. Jana ule ikawaga sheri magogo na Steve ni gaba ole mara ukena magena muthenya mwega. Barikiwa. Hello, good morning. Siro mole yakala Karura. Fio mokera. We toka sheri ya tiwa kwa Mugo wa Bidani. Muthuri tawa Maina wa Maguru na gitawa gaceri na Paulo Ngogere. Othe mara ukena wa kamando wa Kirere. Thank you. Asante sana. Reke tuhinge hau na ni ngatho ni undu wawe watuhurira thimu rucio tukageria nigetha twamukire thimu makiria no ni undu wa mathaa tugagicokia ngatho. We wandika message tapita gitau kuma Gathangari. Thank you. Dedan thank you. Kanyi Dancer asante sana. Mundu gwetwo MC Buru Ebenezer Rehab Nyawira wa county ya Nyeri ngatho cia mwanya Ngai akurathime na asante kuma thaa 10 nginyagia riu cihandite riu wega thina ceretigaretie o ndagika 4 ture
na tugitiri hena kiugo kiria aturikitie gukorwo tugitumirwo muci uyu kama kawaida. Ni patron Dr. Muriithi wa Kang'ara HSC OGW ni kuma Isaiah 66 verse 18. Ni undu ni njuwi mawira mao maria marutaga ona meciria mao, na riri ihinda ni riguka riria ngacokaniriria nduriri ciothe hamwe, ona andu a miario yothe nao ni magoka meyonere uria riri wakwa utarie. Isaiah 66:18. Asante sana patron, muthenya wa kirathimo. Good. Niri ndiakioha indo ciakwa riu ni kumagara na ni ngatho muno makire kuri muthikiriria wa Inoro FM. Ngai amarathime na meke wega, tumatige moko-ini mega manyo kabi na mundu gwitwo Jeff nijitagwo wakarura wanyu tu Geto Wanjiru wa Fausto, na karibu sana Anyox. Asante sana Shiro, good morning. Good morning, ukena kukuona. Thank you, looking lovely girls. You too. Join the club. Hey, Holly. Oh, yeah, girls. Hey, what are you, Charlie? It's a lot of cold. No, turage, thank God. You do our rains. Kwa jata e murimi. Tefde dagwe. Magoda. Ini kikirima kumuthuri. Oda kuri mari maganda kana kuheni. Ndari maga. Ni kitchen garden. Ni ona dire kitchen garden. Mundu wake uri maganda kana henio. Utiganu ni uriku. Harina ndireti ndaiguite akiaria haha ai. Ndirete kurakara no ndera Ngai ahehinya. Muthenya wa ira. Ndireti twaragia. Yakuga atia Ngai. Iria. Todo twaragia maundu maingi. Iria ya ira. Ya riri mental issues. Numogo teteri bia baadaye. Naenda inuka. Thayo sido. Thank you so much. Nite muno andu magikie kindu thi. Maundu agikie kindu downtown. Na mahonokie mai. Eni. Idayo sie sete. Ni ihuru. Ni igota. Ni ihuru ciurago. Itagore. Ciurago. Itagore. Igota. Cihorere cio guikue ni ngaragu. Cinagere Ngai ni wega ni wega. Ebandiko maugite. Ati igota ikue ni ngaragu. Yes. Oh. Ni igikue. Tugiciteithia atia. Athai skoro tanyina ngari. Salama sana. Good morning. Good morning. Mwarara wega. Muno. Kwanyu mugutha ni kwega. Gwito burera yurite reke ngwere yurite riu gwata riu kwina njuwe inyabara. Aya. Kumo haria Murera primary na ciana cia Murera ni munyaka cie mucie. Mai maria mothe maumaga mwena uria riu wa guthie kuria Githegi Mbiri. Maroka riu maikurukite makaingira thukuru guku Murera primary. Na ni maingi tito mai na ni magerete nginya iguru wa rami. Ugoka uguo ningi haria mbere naho. Riu kwanja riu bara ria yothe irakirwo thaa ici ri. Riu ni ruwe. Na riu ni turaugite as long as mwaki wa kana contractor da consider uhoro wa gute mai no tweruta wira wa tuho ni tondu thaa ici ri kuhana njui riu kwanja no na mutumia murata itu watu matunda mukiria PCA mukuyu mutumia ucio ndi uria gwake guikara riu tondu mai mau mothe riu wa mbere he anake a marutaga wira wa cuma mukira wa bara riu mai mau mothe mai marathie magaitirira kwao niu ona aria maramakia ni aria mukira uria ungi tondu riu barange korogwo nigu irahanaga gutaurite ri ni turae na munyaka Ngai ni aratuiguireire thai gucoka guikare atia. Anyway, mbura nĩ njega no nĩ tũkwenda tũthondekerwo barabara wega ũguo injinia ũgwĩtwo Mbũgua rĩ nĩ kwenda rore andũ acio maũndũ no reke twambe tũthomerwo mohoro na njĩra njega kana na njĩra nguhĩ nĩ mũhĩa wa Maina tũcoke rĩu tũingĩre tũmenye ũrĩa gũikarĩte Farouk Kibet mena Dennis Itumbi nĩo mũthĩ marerwo ũmwe nĩ co-president ũcio ũngĩ nake andĩkagĩra ma ministers ndũmĩrĩri iria megũkorwo magĩthoma mũturi nĩ ehereirio arangĩri ake na kũragĩtuĩka ciĩgiĩ mũrimũ wa cholera nĩ ũkĩte na njĩra nene mũno kũrĩa kwa IBC tũgĩcagũra na ũgatuĩka nĩ kũrĩ marĩtwa matandatũ ma wakungirio atĩ rĩu rĩrĩa gwatuĩkire list nĩ ndute rĩ na ĩkarekererio na ĩkagathĩtwo ĩgacoka ĩgatuĩka nĩyoneka ĩna 6 more names. Na matinagerera process ire yagĩrĩire ĩtagwo Kenya thinashara cia rũcinĩ. Mirongo kenda na inyanya gaturumo
Inoro Oroshine. Roshine rwega ithaini riri twarikia kuingira ria thinashara ni ngatho ni gucagura na guthikiriria mucii wa tuginotana Inoro FM ngumenyithie mohoro ma itha riri na njira nguhi. Bunge ya bururi ni uritio itabarire na ehetukie watho wa gukurana njira cia gutuithanagia macira nja ya igoti. Mucirithania wa igoti nene Lee Muthoga uria tongoragia mubango wa guthikiriria macira manini aroiga ikinya riri ni rigucangira hanene gwetha kihonia kia macira maingi maria maturaga mombaniriire magoti-ini metereire gugathikiririo na gutuithanio. Marendekithia ona macibo anini ao hamwe na atongoria makanitha magakuruhanio mubango-ini ucio niguo magakoragwo makiiguithania muingi matura-ini mao. Mwandikito kaunti-ini ya Kiambu Charles Gikunga wa Kariuki ni aratumenyithia uhoro uyu. Makiaria hindi ya gwikanirira kirore kia uiguithanio gatagati ka ruhonge ruru rwa gutuithania macira nja ya igoti na University ya St Paul's. Bodi ino ya ruhonge ruru rwa uiguithania na ucokaniriria iria itongoragio ni jaji wa igoti rinene Lee Muthoga moreti ambunge kwihika kuhitukia watho wa gutambura njira ino ya gutuithania macira. And so we are seeking to have mediation also regulated so that it receives the strength that parliamentary recognition and regulation brings to it. Uiguithanio uyu ni kuhotithia university ino guthomithia mathomo ma kuiguithania na gucokaniriria andu ta kothi niguo aria mathomithio makahota kuruta wira uyu undu umwe na kweheria aria makoretwo mari aiguithania a maigirira. But we must have a credible program that will speak to our requirements and needs. We will have a team from this year initially. And of course after that staff development then happens and we can use our people then to train. Kuringana na Mary Cheriot uria niwe murugamiriri munene wa ngwataniro ino augite macira manyinyi mangiiguithanagio nja wa igoti magoti no mahuthirio murigo na irundo cia macira maria mundu etagirira nginyagia magatuithanio. Korwo macifo mothe no mathomithio mediation iri no mahata guteithia andu aingi makiria handu ha gutindaga metereire gutuirwo cira ri o ene metuire maiguanire ni atia megwika. Akonepta ma pastors onaguo pastors makoragwo maita maingi muno ni haro cia andu riu korwo ni mathomithio mediation no mahata guteithia andu ai. Jaji Muthoga augite watho uyu ungihitukio macira manini maria magia na kihonia na uiguithanio nja wa igoti no mandikithie itua riao igoti-ini na uiguithanio ucio ugatamburwo ta itua ria igoti. Watho ni witikiritie agkomediate uria uratuithanio ucio ni mundu recognized agreement yo no itwarwo igoti-ini ifairwo igoti-ini na rio igoti limitwe judgment lemikoniva. Handu-ini ha Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Tuthie Laikipia kuria thirikari ya gicigo kiwiruguritie thukuru uria ugukorwo githomithia mbeu njithi kothi cia ukinyaniria wa kiriu niguo makahota kuyandika mawira thukuru ucio wakitwo itura-ini ria wiyumiririe unyitaniri-ini na kambuni ya ukinyaniria ya Safaricom. Governor wa gicigo kiu Joshua Kahora Irungu araiga arutwo makiria ma 1,000 ni megukorwo makigunika mubango-ini ucio toria turamenyithio ni githui wa Wairimu. Ceceni ino iria yakitwo thukuru-ini wa kothi cia moko wa wiyumiririe Laikipia irathiro iri na kompyuta 20 na ikagathikirwo internet na yuthi guku riu ni magukorwo na mieke miandanduku makiria ya guthoma mathomo ma ukinyaniria wa kiriu. Muikariri gito wa bodi ya Safaricom Foundation Joe Ogutu augite ni ikinya ri guteithia ayuthi matura-ini maya kugia na ugi wa maundu matiganite ma kiriu. Our technical students that go through our various technical training colleges need to have those skills so that they can access the most latest information about the skills that they're being trained for.
mwandiki ruhonge-inĩ rwa mathukuru ma kothi cia moko wa Laikipia Jacinta Kore nĩ atũgĩrĩtie ũnyitanĩri ũyũ akiuga rĩu ona ayuthia matũũra-inĩ makĩria nĩ makũgĩa na mĩeke ĩiganaine na arunao arĩa marĩ mataũni-inĩ. Now our learners will be equipped with the technical skills on matters ICT, and we know this will boost this facility and more youth will be coming to learn. Governor Joshua Irungu nĩ oritie ayuthia ya gũthomera gũkũ marĩ na rĩciria rĩa kũhũra biacara na njĩra cia kĩrĩu. No tukorwo twĩna product njega gũkũ wĩyũmĩrĩrie, lakini tugakorwo tutarĩ connected na thoko, na koguo ĩno nĩ gũkorwo ĩrĩ hub itũ ya is more of a digital economy ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩspark kana ĩkwambĩrĩria kuma itũra-inĩ rĩrĩ ritũ, na koguo no hoe ihinda rĩrĩ andũ aitũ our young people arĩa makoretwo marĩ mĩciĩ-inĩ matarĩ na ũndũ mũnene maũkorwo magĩka, no twende go make sure atĩ ĩno ICT hub itũ nĩ yaputwo into better use mahinda-inĩ mothe. Oho Irungu nĩ eranĩire atĩ thirikari yake nĩ gũtigĩrĩra atĩ kũrĩ na arutani a kũigana ceceni-inĩ ĩno. Nĩ wĩra witũ ta thirikari kũ make sure atĩ kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo kwĩna staff ũrĩa kwandĩkwo nĩ thirikari akorwo agĩteithĩrĩria our teams, our farmers, our young people ona aikari a itũra rĩrĩ. Inoro FM the county ya Laikipia njĩtagwo Gĩthui wa Wairimo. Riboti yetu hingire mohoro maitũ maithaa rĩrĩ rĩa thinacara ĩrĩa hetũkia ndagĩka 7 mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũithĩrana wega tũgũkũrehera wona ciahanda thaa 1 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Uyu ni Kama arageria kuruga cabaci. Kiumia kihituku Kama arakoretwo agicererwo kuinuka na mama ti mukenu. Riu ni mama ararugira capa niguo ahote kuhoya muhera. Ona ndaramenya niki areka na maguta ona ni ariganirwo gwikira. Mame hakuhe kuinuka nake Kama thutha wa kwirorera mutaratara wa kuruga chapo nenda-inĩ ambirie kwirorera mubira nginya ariganirwo ni kurugaga. Riu arageria kuruga chapo na ihenya ni kwea kweli. Ora waku babe, ngurugĩire chapo thaka. Nĩ horoma. Thank you. Irio to irio tu, irio nĩ gũbacĩrĩra na kũgitĩra ndũgũ. Soko, more than a meal. Nĩ ngatho na kahinda gaka no gũkũririkania atĩ nĩ thinacara na ĩkahĩtũkia wega ndagĩka 19 mathaa tũkĩririkanio nĩ Equity. Nĩ harĩ njĩra njerũ ya kũdeposit mbeca thĩinĩ wa akaunti ya Equity. Deposit mbeca thĩinĩ wa akaunti ya Equity na ihenya makĩria wĩna macini ya Equity Cash Deposit. No deposit makĩria ma ciringi milioni 2 o mũthenya na mbeca nĩ ironekana akaunti-inĩ hau. Equity mena makĩria ma macini 100 cia cash deposit machines kana CDMs iria ci ATM-inĩ iria njagũre cia Equity guothe bũrũri-inĩ. Equity, you are listening, caring partner. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Inoro igoro no irashina mohu. Inoro
Hatiri rutanganja nĩ mũthenya ũngĩ mwega, mũthenya wa gatatu tarĩki 9 mweri ũyũ wa kana. Mũthikĩrĩria wa Inoro FM tũtinokora ũguo tuokana ndũmĩrĩri ya gũkwarahũra rũcinĩ tũkwĩre mahinda marĩa ũkwarahũka ũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũkũhe mũthenya ũngĩ. Mwatha Bob wa Makomboki nĩ ndakuona rũcinĩ. Sun City Ndirango wa Farm Kone ũkĩrire, Kanyi Dancer Boroma Tigari Gakunyikawa Jeni, Michael Jogu wa Mwea wa Subukia Maryland, Tony wa Tukutuku Mugoka Njoro na Mama Ken wa Varisho. Tuthomere andũ igana ona nyokabi mwena ũcio nĩgetha marahuke na mũndũ gwĩtwo Nixon Boro wa Ndugire arauga nĩ arĩkĩtie kwarahuka rũcinĩ. Good morning. Niĩ nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Recho Jenga arauga nĩ arĩkĩtie kwarahuka. Jackie Muhambol, asante sana. Ithua wakaine onake gũkũ nĩ ndamona Mama Brand, good morning. Nĩ ndona Boss Baby onake ekuo. Lidia Nibasa Jaba makutano Masagana, Esther Karanja na Jose wa Juja. Inyuothe nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo mwarahũkĩte kũrĩa guothe mũratũthikĩrĩria mũkĩrĩtwo gũkwĩra atĩ nĩ mũthenya ũngĩ mwerũ twaheo nĩ mwene hinya wothe nĩgetha tũkorwo tũgĩkinyũkia tũtwarane na tũhote gũtuĩka atĩ nĩ twateithania. Nĩ wega atĩ andũ kwarahũka na makagĩa na kĩĩrĩgĩrĩro. Akĩrĩ mũthenya wetatũ na mũthenya wetatũ ndĩ mũndũ mũkenu mũno nĩ tondũ mũruthuri ũgwĩtwo ithe wa Wanjikũ kana Faũrũ Mũhĩa wa Maina nĩ arakoretwo anyũrũria mũno mena Shiro wa Goco tondũ nĩ kũrarĩ na mũbira gatagatĩ ga timu ya Arsenal na Real Madrid. Na ũndũ ũrĩa wĩna ũma nĩ atĩ timu ya Real Madrid ĩrahũrirwo bao 3-0. Ũguo ndĩ mũndũ mũkenu mũno rũcinĩ 3-0 na Jama arakoretwo njĩra reke ngwĩre nake Shiro anjĩra atĩ nĩ Shiro ndarĩ ihenya tũtakũ twake tũkoragwo tũrĩ o kahora na nĩ mũkũhũrwo nĩ mũkũhũrwo mũno nĩ kaithĩragia cia mebira nĩ kamenyaga kana no gũcangĩra nĩ kamenyaga kĩrĩka mũndũ ka digital ge ũkĩrigwo nĩkĩ mũndũ atamenyaga kĩndũ ona kĩnĩ tũmwe ithuothe na tũtigũtinda tũkiuga atĩ nyũmba-inĩ ĩno ũcio na nĩ waki ndagĩrĩirwo nĩ kũhurũkio aca ndangĩhurũkio arekererio reke tuge atĩrĩrĩ nĩ mũtumia wa Loti ũrĩa gũconwo irio cia gacumbĩ na mũcamo wa thĩ ekũrehe mũcamo Aboto tware kũrĩa kũndũ megwĩtwo tũthomere kiugo cia gũtũtwara ũcio tũgathoma kiugo mũtumia wa Loti auga nĩ 16 auga nĩ 14 na 15 14 na 15 aya tũgũthoma Johana 15 14 kana thimo Johana 15 mũhari wa 14 na 15 ekuga atĩrĩrĩ inyuĩ mũrĩ arata akwa mweka maũndũ marĩa ndĩmwathaga ndigũcoka kũmwĩta ndungata tondũ ndungata ndĩmenyaga ũrĩa mũmĩathi egwĩka. Inyuĩ ndĩmwĩtaga arata nĩgũkorwo inyuĩ ndĩmũmenyithĩtie maũndũ mothe marĩa njiguĩte harĩ we. Ũmũthĩ ndungata iria imĩciĩ iratungata makambuni-inĩ itiramenya ũrĩa mwene kambuni arĩtinda agĩka. No arata mũthuri ũcio nĩ mamenyaga ndĩna mũcemanio thaa 4 nĩ ngũthiĩ kahũa hana na nĩguo Ngai arauga atĩ ithuĩ rĩu nĩ tũgũtiga kweherio kana nĩ tũkweherio harĩa gĩkĩro kĩa ndungata tũtuĩke arata nĩgetha tũgatwaranaga tũkamenyithagio maũndũ mega. Nĩ wega atĩa gũkorwo wĩ mũrata wa gĩtonga kĩrĩa gĩ gĩaku. Ta imagine wĩ mũrata rĩu atĩ wa Jesu mũgĩtwaranaga agakwĩraga haha he ũgwati rũciũ hangekona tũrĩa matwaranaga na Ibrahimu na nĩ marĩ na ndũgũ yarĩ nene mũno. Rũcinĩ mũrotwarana arogũcagũra arokũgenera arogwĩka wega arogũtuga na arokwarahũrĩra mĩtheko. Kĩũndũ kĩu gĩkoretwo gĩtũmĩte ngoro yaku ĩkainama mũno ũkaigua toriganĩirio ũkona tokinyĩte mũthia na arĩkorwo akenire nĩ tondũ mũrata wa mũndũ rĩrĩa oka wako uma na maithori nĩ akũninagĩra maithori wako uma na ibata nĩ akũhingagĩra ibata. Rĩu mũrata wa mũndũ nĩ wa bata na nĩkĩo tũrakwĩra rũcinĩ ũrogĩa na mũrata ũcio na ithuĩ tũkwĩre nĩ tũkwenda gũtuĩka mũrata ũcio yakuĩ nawe nĩ tũkwenda gũtirithania nawe nĩ tũkwenda gũkorwo tũgĩkwĩrorera ũgatuĩka nĩ wakinyũkia kuma mwena ũmwe nginya mwena ũrĩa ũngĩ. Mũrata wa mũndũ nĩ ũngĩũka one mũndũ nĩ araigua heho ena kĩburana na nĩ aramenya na gĩt-shirt kĩritũ thĩinĩ arute kĩburana igĩrĩre mũratawe na nĩ amũthiagĩra maũndũ-inĩ make. Tũngĩkĩenda gũgũkĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndiũĩ kana nĩ ũĩ ũrĩa giraffe ĩciaraga kana kayo ĩrũngiĩ ĩciaraga kana kayo ĩrũngiĩ na ĩrũgamĩte rĩ kana kayo gatikoragwo na ũndũ ũngĩ
o tiga gucemania na moritũ marĩa makoragwo kuo kurundwa uga kwamba kurundwo kagwa ri mita 8 kuma iguru muitiriro kagwe thi kagwa thi ri giraffe ri itagwo tena giko ni ndwiga muitiriro ni ndwiga ni ndwiga we twiga ni Swahili ni ndwiga na giko itagwo ndwiga kana wena ritwa rĩa kuria giko thondekete hĩndĩ yakwĩra muitiriro kare ndwĩtagwo Lakini wambia kongo marozini na nikiugo kia Jesu. Niguo thayo munene. Atiriri. Gikuyu thayo. Twiga ni Swahili. Aya, ni itagwo ndwiga. Riu ndwiga ri kagwa thi ri uguo kagwa thi igakaguthana ki na ngingo kwanja. Ogikingo guo pa. Gathio ta kuria ri igakagutha iteke. Kaguthu iteke ri kona kaganekta karatuguga ri gakaguthu iteke ringi gagakohota gukuruga mithiire hindi o karagwa ri miruthi ngari hiti cigetereire uguo no nginya gakorwo gakigwa thi uguo karagwa gatengerete uguo no guo maundu matukuriire maitho thiini wa bururi witu wa Kenya akorwo ni VAT igakorwo iri iguru magoti magakorwo mari iguru SHA igakorwo ri iguru wathie dukaini indo ciri iguru na tiga riu ni Ngai uratuteithia gukagia na manyeni maraonekana kuria mundu agathikendia kona kinduri gwakorwo kwina moritu maingi muno no tukwiraga atiri nyokabi we niwe ukumenya uria uguikara muturire waku ni tondu no tukunyitirire mahinda-ini ta maya rucini tukunyitirire toguo giraffe nyitagirira mwana wayo tukunegereria ciringi 100 cia kwambiriria na tucoka tukunegereria ciringi 500 cia kurikiriria no uria ungibatara gwika no kuya thimu yaku uingire kuria kwa M-Pesa paybill number wikire 525241 o ringi kuya thimu yaku uingire haria ha M-Pesa paybill number namba ni 525241 account name ni kiugo Inoro na amount ni ciringi 100 ugukorwo wi mbeca-ini ririkana tukwiraga guthaka na wigiriki na ni hitukie ni BCLB license number 199 Giraffe kana ndwiga kana uguo twerwo ni muthweri waku makora Rift Valley aratwira ni muitiriro arauga yagwa thi uguo iringagwo na gikingo uguo igacoka karingwo na iteke uguo uguo no guo thira kuringa no ne reke ngwire ingiaga kuringwo guo ri ni kwaga kwiyarahura ni kwaga kumenya ati riu ni oka bururi ungi kurira atura no na iri tarari njiare ri irari ngitire ni nyina no riu to ni auma ndihota kugitirwo na nyina ndiri o yacuka imiohe mugongo imikue koguo no nginya imire riu ni thi woka na ni guku tuikaraga twihugite ni tondu wa ugwati na ithu tukwenda gukuteithiriria ni tondu mogwati ni maingi mathina ni maingi maundu maria turacemania namo no maingi gitikire rucini ruo muthithi tukunyitirire kwa M-Pesa pay bill number tugwikira 525241 account name twikire kiugo Inoro tutume ciringi 100 guku ni kuo turi hatiri undu ungi muthikiriria tukwenda gukunyitirira rucini toguo twakwira na gukunyitirira ni gukunegereria mbeca twina cio ciringi 500 na ciringi 100 ingira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 nona tugithiaga na mbere mahinda ma mahanda ni marikitie gukinya na mahinda ma mahanda mekurikia gukinya tuikaraga twibangite wega nikio tungenda gutwara kwa Green Life rucini nigetha hote gukorwo giikara wega ni tukoretwo tugikwariria ciegi Green Life o muthenya no gakiigwo ungihota gukorwo ukiaria nao na muthenya wa ira maratindire guko makiaria na mundu wetagwo Njuguna mena karwimbo na Green Life Crop Protection Africa mathondekaga Governor 580 SE iri magira mbembe tukanitio na kindu kingi ina ciumia 3 na fori ya mimera yothe itagwo Lavender Toto riu ni makurehire dawa hurani ya kigunyo kia mbembe kana ngunga iretwo Benzoron 110 ME Benzoron 110 ME ino hoti wa kuraga kigunyo giki hamwe na matumbi makio Benzoron ihuragwo mbembe maita meri riria cina wiki 3 na ria keri cina urahi wa maru Benzoron ithimagwo githimi gia 2.5 ml ginya 5 ml kuri mai marita 20 no kihura Benzoron tukane na Integra ario sticker ya kunyitirira dawa Benzoron ina ithimo kuma 25 ml ginya lita 1 na ekoka dukaini ciothe cia wendia wa urimi na tariu ngithi haria thika hari handu hetagwo Agricel na mazao na afya mwena wa Mwea we nawe urarwa na ume Thribs tugunyana tutambi turia tugumagira mimera ta mboco kahua nyanya waru kavishi hoho na matunda kabuni ya Green Life mari na bilioni ya 500 WP ino hoti wako ni na tutambi tukaimana na gutigira mumera waku ni wakuhe maciaro maria weta murimi wirigireire bilioni ya thimagwo githimo gia 2.5 grams kuri lita 20 cia mai hamwe na 3 ml cia Integra ario sticker ya kunyitirira dawa bilioni ya ronekana duka cia Grovet ni ciothe hakuhi nawe na rigi wathie Agricel the kamekuo mazao na
afya wa githimo gya kuma gramu 25 nginya lita 1. Ohoro makiria aria na Kamau 0742 512369. Tukiuma hau tukwenda guikara turi andu fresh, tukwenda gu celebrate my birthdays na gukena rucini, na nikio twathie kuri Nyox atwire ohoro wa Pepsi. Pepsi turakwerire kinyuo kiega, kinyuo gia gikeno, andu maikaranie matuike ni mekwaraniria, macoke matuike ati o ni makimenya mwago uria ukiriho. Riu ohoro wa arata celebrating together, ohoro wa andu a family coming together, ohoro wa gutuika ati riu we mwina andu aria a nyumba yanyu, mwina micemanio, mwina kaundu mukwendaga kubanga, riu mutikae kubanga ati oro uguo ria mwaria na mwanyu akenai mwe hamwe, ni tondu kinyuo turauga ni Pepsi. Making Pepsi moment ni riria twina birthdays, riria twina graduations, riria twina mohiki, riria twathie lunch. Tiga guthie lunch ugacoka ugatuika ati wathie kwiyurio kunywa ki, thie ugetia thota waku wa Pepsi nigetha ona experience the kana Pepsi moment. Muthikiriria niguo corona mirimu ya heho kana ba kimohu tucietaga na githungu powdery mildew orodo mona down mildew. Kuri na mimera ta nyanya, waru, hoho, itunguru na mimera ingi, Green Life mena dawa ya kugitira na kuhonia egwitwo Trinity Gold 452 WP. Trinity Gold ithondeketwo na dawa ithatu thiini wayo, uguo ina hinya wa corona mirimu ya heho kugitira na kuhonia mithemba yothe ya gutigirira ati mimera yaku ni yakura ina riri. Trinity Gold no igacirithagia kana kanina bacteria tiri-ini kuhutia waru waku, na Trinity Gold ithimagwo githimi gia 50 grams kuri lita 20 cia mai, na nĩ ũndũ wa tutambi waru-ini kana mimera ino ingi tumira Billionaire 500 WP na githimi gia 2.5 ml. Wigwatire Trinity Gold kuma Green Life Agrovet ni hakuhi nawe na Agricel Thika, Mazao na Afya Mwea na ingĩ nyingĩ. Ona wathie kũu nĩ ũgũteithĩka. Kama una mũhũrĩre kwetukira 0742 512369 kana 0742512107. Uguo niguo tungienda wikare uguo. Hari na soda ingĩ nyonaga tukinyua cia kuma gwa Pepsi koragwo cirĩ inya, anga hena orange anga na ki Mirinda nayo riu nio ikoragwo i mwaki. Ino kwanja wina twana uriria muri na igongona ria birthday cigitwo metha-ini ikoragwo na beautiful colors, tondu na colors cia citi hanaine, kwi ya green, kwi gutuneha, kwi kugia na rangi ukwana, tondu ni kuri ya mainafu, ni kuri ya apple, ni kuri ya ndimũ, ni kuri ya macungwa, ni kuri gutiri kindu tekuona. Riu koguo handu ha gutuika ati wagura thotora imwe ona ciana itirakenerera, Kenya thondeka igongona rekere geme nigetha onawe ndiria muracinywa mugatuika ati ona ni kuri na variety, ni kuri mundu kuate gutiri uria muiru kauga aca, gutiri uyu ukauga we kuo gutiri kindu takuona. No tukwira ati wathie duka-ini ona kana supermarket ni ukumikora, na nikio turakwira make it a Pepsi moment ya wanywa kinyuo kia Pepsi. Andu aria atandatu ni marathikirwo kuria mwena wa Naikuru. Ndonia mutumia ucio araririre arakaira Ngai nginya ukeyuria mwathani ikai guthiaga atia muturire wake wothe, mundu rari na ciana, mundu rari na muthuri, na tamaka no tutetagia Ngai ati tondu anga ndatuhete mbia na ndatuhete mawira, riu ucio muturire wake wothe ni kihakinene muno, ni kihakinene muno. Ndronire turagira mundu witagwo mwanake ura wa kura Naikuru na Raji Robert Wama na Raji rakora na kihaki ingi muno kuma kuri andu othe a family. Tuthina mbere na kumaririkana na kumahoera na kuhoera mutumia ucio ratigirwo ni ciana ciake na tucocwo twake, na mutumia ucio ratigirwo ni muthuri na ciana ciake ithatu. Pole sana kuri family iyo. Ari thinashara na ndagika 24 ni rucini rwega rwa umuthi gitawa tarbo ndumiriri ciaku ni ciakinya. Mwarimu muigai wa Mwagisi Pili Shiro ajira ngugeithie muno na Njoroge Mtetezi akundu gugwitwo kia mutugu arauga rucini ugeithike. No undu uria wina bata muthikirire na gukuririkania ati no nginya ugaikara ugibangaga maundu maku oro kahora, na nikio tungienda gugutwara moja kwa moja nginya kuria kwarembesha maisha. Turi mweri-ini wa kana na maundu maria me mbere yaku makoragwo mari maingi, mabataro ma mbeca na makoragwo mari maingi na njira nene muno, na nikio turakwira riu ihinda riri no tukurihire mathire maria ungikorwo winamo, no tukunengere school fees uikare winayo, no tukunengere rent uikare winayo, na nikio tungienda rucini rwa umuthi wibange wega. Ino wende gukorwo kiinuka na kimanjika gia ciringi 500 ciringi 100 unginengerwo ngikatia. Ihinda riri ni ihinda riega.
tukunengereria mbeca ici uikare wina cio nduria wina bata no kuoya thimu yaku ingira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 account name ni kiugo Inoro amount ni ciringi 100 na ni ukuinuka na kimanjika gia ciringi 500 tubagia na ici cia ciringi 100 uikare na cio wega igukinyukia ikinya na nikio tungienda gukunengereria mbia ici o ringi oya thimu yaku ingira kwa M-Pesa paybill number 525241 na hatiri rutanganja ni uguikara wega uria tungienda na mbeca ici. Ni Robert Egaitho Gititu ate wewe huyu Jeff ni musaliti wa Arsenal, please apologize. Asa ndaugite ndona gatukihurwo bao nyingi mwire uguo auga wewe akunda iyo no yanyu ni uraugite ura mugwikwo ni auga wewe ni musaliti oba kurekerwo ni ndahoya urekeri na ndicambiki sugu muhuko waku worio urauga atia wina mibango iriku ya mambura ma Easter atauga muhuko worio urauga atia wina mibango iriku ya mambura ma Easter hihi urakorwo ukirugamiriro atia kimbeca riu ni ihinda ria gwetha mbeca cia gubanga mambura ma Easter na haria ungiona mbeca ici ni kwa Aviator ya shabiki.com thaka Aviator ubukia gatege gaku iguru ria makiria wionere uhotani munene thiri no kumenya uria ungiambatia gatege na hindi ungikorwo kiumiria hau muthenya wa Jumatano ni umuthi ni tugugucokeria 5% betire ciothe ukoretwo betete thaka riu na ndereba agatege mukorwo mwe hamwe nake kuria kwa Aviator mugathaka uyu ndukinyetie kana ndwagene gukorwo nergero mundu takinyietie miaka 18 ririkana ni hitukie ni BCLB license number 428 na tukiuma hau ni tuguthie kuria gwa andu megwitwo Shri na tucokererie moja kwa moja na nikio gwenda uthie hau ha andu megwitwo Shri J riu andu matikae gutigwo na thutha andu matikae kuriganirwo ati riu gwa kahinda gaka matire na kanya kangi ni tondu aya marikitie gukorwo akirikiria ni uramenya tukoretwo tugikwira uri kurigitwo hatari marihi wako wina thina uthinjwo tugikwira horo wa Michuki Technical tugikwira horo wa Dandora Primary tugikwira riu horo wa kuria Chania Girls High School tathikiriria wina thina wa maitho wina thina wa mumero wina thina wa matu wina thina wa maniuru riu turakwira uria ungituika ati we ni warigitwo wekwo uthurimi na turakwira wekinyie kuma tariki 7 makoretwo kuria Chania Girls High School thika na ni wega umenya makarikia tariki 12 kwoguo ni okeru turorete we uri ukubatara gwika ni undu muhuthu muno ati ukubatara o kwibanga uthie kwo urigitwo ni tondu moneka wewe na thina ungi munene ni urathie ukarigitwo thibitari ucio wa kwi wa Naidu ni tondu the SHA free INENT camp ikorogwe rugamiro ni Shri Jane Youth League tukanyitana na ithuĩ Inoro FM kwoguo muthikiria wa Inoro gunika na mutaratara uyu nigetha uranwo na mirimu ni ngatho muthikiriria thinashira na ndagika 28 tugicokereria muhuko waku ngikorwo nduri kindu reke tukunengereria mbeca wigurire voucher kuria kwa M-Pesa paybill number 525241 account name ni kiugo Inoro amount ni ciringi 100 ndigathakwo ni mundu utakinyietie miaka 18 nigithaka na wigiriki ni hituki ni BCLB license number 199 Pilot mathiete na mbere na kwihotana na mbeca njega o sekodi thini wa Aviator ya shabiki.com. Kwa majina naitwa Elijo Dhiambo, mimi ni mkazi wa Migori. Nimeweza kusinda 50,000 na nikaongezewa 1500 kwa sababu mimi ndio nilikuwa the highest multiplier. Sasa kwa jumla ikawa 550,000. Hii pesa ingine nitaenda nifanyie biashara, ingine nitaenda nifanye naye kazi ya kulima kwa sababu huwa tunalima huko nyumbani. Niambia Wakenya waendelee kucheza Aviator au pia wanaweza kuwa mshindi kama mimi. Riura thaka na mbeca ciothe washikira thini wa Shabiki Casino. Thaka Shabiki Aviator wa shabiki.com na wihotanire mamilioni ma mbeca o sekodi. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 428. turakurehera Airtel Smart Bundles njira njega ya kũgũra thimũ oro mweri kwĩgĩra data na marĩhi ma gũtũmana kwamũkĩra mbeca network-inĩ oro yothe na Airtel Money hũra *544# oro rĩu kana *334# kana Airtel app nĩguo wamũkĩre Airtel Bundle ĩrĩa ĩgũgũkenia.
kwina mwihoko kuri we ukoretwo githinio ni mirimo ya matu, maitho, mumero na maniuru niyo ENT. Shri Jain Youth League ni turagwitira uthurimi na urigitani wa mweri wa kana mwaka uyu tari marihita tariki 5 ni Michuki Technical Training Institute na Kagema High School, na tariki 6 ni Dandora Primary School Dandora guku Nairobi, na tariki 7 nginyagia tariki 12 ni cukuru-ini wa Chania Girls High School Thika hakuhi na thibitari wa Naidu Hospital, kuria arwaru aria mangibatara urigiti wa guthinjwo magathinjwo hatari marihi. Ni ugekinya urigitwo ni marigitari megatu kuma bururi-ini wa India. The Shafri Eye and ENT Camp irugamirirwo ni Shri Jain Youth League unyitaniri-ini na ceceni hakuhi nawe Inoro FM. Ni ugoka urigitwo. Maene mamwe maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro ukireherwo ni Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Bunge guthingatwo ihitukie watho wa gukũrana mutaratara wa gutuithania macira nja ya igoti. Kenya gutetia abunge ni kuga ni mekugomera giikaro nginya maheo mbeca cia NGCDF, na aikari a utawala guku Nairobi gutetia hathara ya guthuka gwa barabara cia matura mao. Macio na mamwe maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro wareherwo ni Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank ni makureheire Business Credit Card iria ni kandi ungihuthira kurihira stoko na indo ciaku cia duka na thiri handu ha kuhuthira mbeca ciaku. Undu mwega ni ati ndurarihio ona kiukirihira na kandi ino ya biashara, na no mihuthire guku nja wa bururi ona online. No ngibatara mbeca baribari no rute kuma kandi-ini ino ATM-ini ya Cooperative Bank ona kana ATM-ini ingi iria ina ruri rwa Visa na marihi manini tu. Cerera ruhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Riu kahinda gaka turenda gukwira we haria hothe uri withagathage nigetha tukorwo tukirora riu maria mekuo magatheti-ini, na no tukuingira mugambo-ini coke tuingire mohoro-ini gicunji kia igana kwa igana. No tutingienda wage gutigwo utamenyete uria ungihonokia mbeca shopping yaku bangite gwika ku. Riu turenda gukwira uria ungithie kuria Quickmart wahugereire njira ya *487*5# honokia mbeca kwina mikahuro. Kiro 2 cia mutu wa ngano, bagiti 2 matatu ma 18, kiro 2 cia mucere muthemba wa aromatic peshori rice na ne bagiti 2 uragura 1018. Riu maguta lita 3 ukumagura 799 na kiro 2 cia cukari ni 578. Riu nginya cumbi ni 30 bai uria munene. Riu we wina ciringi 2748 ni ugukorwo woete indo icio ciothe ukahonokia 500 shillings. Niki utangigura ni ukuongerera maguta, ongerera mituko go we bibange *487*5# goko waigira wingire package ya Easter package 1 ucoke urihe we ni wakorwo githie Quickmart weyowere mikahuro yaku. No tuguthie kuria kwa Pepsi tutware kunegetha nani njukethie kwa Green Life na kemuhendra muona mwena uria ungi. Ithu tuguthie kwa Green Life tucoke tuthiete kwa Pepsi tugerete mbeca-ini tondu tutingihota kunywa Pepsi tutari na mbeca. Nikio tukwenda muhuko wa Mukenya wikare wi mwega wi murore urimi wake ogacire tondu tukwenda kwamba kumune kimanjika kia M-Pesa pay bill number tuikire 525241 account name kiugo Inoro ciringi na 100 na twakigia mbeca ithuĩ ni tuguikara handu nigetha twetie Mountain Dew. Ni turamenya riu rimwe energy ni thiaga igathira riria wi wira-ini, aria marutaga wira wa miako, aria me ma office, aria matindaga migunda, mundu wi nyumba riu ringi ukuhuraga nguo waigua nginya mwire ni waga hinya we urikirite kana utindite kuria miako-ini. Mundu ni endaga ugekuira ka energy ka booster kau kamwe kaigua maundu me mega. Turakorwo Mountain Dew mucamo mwega, thogora mubacirire, kinyuo githondeketwo na ikiro kia iguru, na turakwira make it a Pepsi moment. Dathie kuria kwa Green Life Crop Protection aya mathondekaga dawa cia kurwa na mirimu ngurani na gwenda tobe turore kiguthunyo gitagwo Fall Armyworm na kininagwo ni dawa itagwo Benzoron 110mE. Benzoron 110mE ino hoti wa kuraga kigunyo giki hamwe na matumbi makio
Benzoron ihoragwo mbembe maita merĩ rĩrĩa cina wiki 3 na rĩa kerĩ cina ũraihu wa maru. Benzoron ithimagwo gĩthimi gĩa 2.5 ml nginya 5 ml kũrĩ maĩ ma lita 20 na ũkĩhũra Benzoron tukane na Integra ĩno ĩkoragwo ĩrĩ sticker ya kũnyitĩrĩra dawa. Benzoron 110 ĩna ithimo kuma mililita 25 na ĩronekana duka-inĩ ciothe cia kwendia indo cia ũrĩmi, na ningĩ ũngĩthiĩ Agricel Thika, Mazao na Afya Mwea nĩ ũkũmĩkora. Nĩguo kũrũa na ũme, thrips tũgunyũ na tũtambi tũrĩa tũgũmagĩra mĩmero ta mboco, kahũa, nyanya, waru, kabici, hoho na matunda, kambuni ya Green Life mena Billionaire 500 WP. Billionaire 500 WP ĩno ũhoti wa kũnina tũtambi tũtũ kaimana na gũtigĩra mũmera waku nĩ wa kũhe maciaro marĩa we ta mũrĩmi wĩrĩgĩrĩire. Billionaire thimagwo gĩthimi gĩa 2.5 grams kũrĩ lita 20 cia maĩ hamwe na 3 ml cia Integra arĩo sticker ya kũnyitĩrĩra dawa. Billionaire 500 ĩkoneka duka-inĩ ciothe cia kwendia indo cia ũrĩmi, na ũngĩthiĩ harĩa Thika, Agricel Thika, Mazao na Afya Mwea nĩ ũgũkora dawa icio kuma gwa gĩthimo kĩa gramu 25 nginya kilo 1. Namba nĩ 0742 51 23 69. Ũguo nĩguo tũngĩenda mũthikĩrĩria wĩikare na njĩra njega. Reke tũthiĩ rĩu kũrĩa magathĩti-inĩ nĩgetha tũmenye ũrĩa maũndũ maikaire, no reke tũgeithanie na Mũhĩa wa Maina rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Good morning. Andĩ thayo Jeff. Ĩĩ. Asante ngeithĩria Nyox. Salama sana. He handũ ngũmũ invite. Ndiĩ kana nĩmuonete ambunge erĩ mararũire mũno. Atumia. Kũrĩa bunge hau njarĩ he handũ he kanyeki ndiĩ kĩrĩa mororanirie. Ũmwe nĩ nominated wa ODM, ũcio ũngĩ nĩ wa UDA wa Iala. Marateithũranirwo nĩ arangeria bunge kũmakania rĩ, na tũtirĩ na thĩna na dini rĩ, erĩ nĩ a dini ya Ithiramu mekũrũa makarũndana. Atĩrĩ mũthuri githe ona tũroragia ithe tũhĩndĩ maraumire mwĩhingo-inĩ wa kũhoyana gũciana hinya mena gũreka. Arona rĩu atumia na mwĩhumbĩre wao na gĩconoko marũndanage nginya atĩku no imagine rĩu gĩcanjama gũcira makoretwo makĩigua kiugo ũrĩa ũrĩ nũnda gũkũ. Nũĩ we ũkĩrera mũbuto na ndĩ na mũbuto ta rĩu niĩ nũndano yakwa nawe gĩkũĩ kamiri. Rĩu reke tũingĩre ngathĩti-inĩ ya Taifa. Nĩ ndangĩkwĩra njama nĩ ngwĩraga atumia matirathiĩ wega aya. No rĩu acio tondũ nĩ andũ mahetwo wĩigĩrĩrĩki mbica ĩyo nĩ njũru mũno makĩria. Na tũkũhope no rĩu tondũ nĩ ciama ingĩ meheaga tigiti na nĩ tũraiguire ũngĩ akiuga we aheagwo tigiti nĩ mũndũ ũmwe rĩ, what do you expect? Na akiuga rĩu ona ndarabatara kura rĩ, aiko twĩ na county assembly igĩrĩ Nyamira na bũrũri no mũkenu rĩ, nĩkĩ bũrũri wa Kenya twetereire kuona ine urona tigana na icio reke ituingire kwa IEBC rĩu kũratuĩka nĩ kũrĩ na maswali tele ciũria nĩ ciĩyumĩrĩtie gwathire atĩa gũgĩtuĩka atĩ list ĩrĩa yandĩkithĩtio na ĩgacabithio nĩ rĩa yonirwo nĩ a Kenya rĩu ĩratuĩka atĩ nĩ yongereirwo marĩtwa matandatũ nĩ tondũ rĩu arĩa marĩ mahũngwo maũri arĩa kana mathũrimwo marĩ 105 na gatagatĩ kao rĩu gatuĩka atĩ atandatũ na to andũ o ũguo nĩ andũ mekũmenyeka magatuĩka marĩtwa mao nĩ mongereirwo nĩ tondũ tũgũcikora ngathĩti-inĩ ya Daily Nation ketwambe tũtige gũcitenderia mũno tũingĩre kũrĩa kwa Dondoo nĩ tondũ wa matha na njĩra nguhĩ tũkore rũgano rwa Apokea Rafikie akidai alimzimia nyota ya kuwahi dadake mrembo. Mũndũrũme ũmwe nĩ anegenetie mũrata wake nĩ tondũ atĩ nĩ amuhoreirie njata ya kwarĩria mũirĩtu kana mwarĩ wa nyina kwĩrĩkanaga atĩ ũthaka wake nĩ ũramũgucagĩrĩria na njĩra nene mũno. Amwĩrire we kira rĩu rĩ angĩkorwo ndũngĩhota nginya kũnjarĩria kwĩ mwarĩ wa nyũkwa nĩ wahoreirie njata yakwa rĩ, wĩ mũndũ namba cigana, nake akĩmwĩra atĩrĩrĩ waremwo nĩ kwĩharĩrĩria rĩ tigana na niĩ. Mzee alia mke na wanawe sasa ni wezi wa mali yake. Mũndũrũme ũmwe nĩ aguthũkĩte igoti-inĩ na akera igoti mũtumia wake na ciana ciake matirathiĩ wega nĩ tondũ makoretwo makĩendia indo ciake magĩtanya atĩ nĩ egũkua. Arauga thũkũmĩre indo ciake na ruo rũingĩ mũno na rĩu andũ arĩa mũtumia ũrĩa ahikĩtie no kũmũiya amũiyaga utuko na muthenya. Ketũthiĩ ngathĩti-inĩ ya Business Daily ĩkuga atĩ Central Bank of Kenya bengi nene gũkũ Kenya nĩ koretwo ningĩ ĩtinatinĩtie marĩhi ma njoherera kũrĩ andũ arĩa makoragwo magĩkomba. Rĩu maheretie gĩcunjĩ gĩa kĩbũgũ turuma 75 na magakinyia ngombo harĩ gĩcunjĩ gĩa 10. Nĩ rita rĩa gatatũ gũkorwo magũithĩtie marĩhi ma njoherera kũrĩ andũ arĩa makoragwo magĩkomba ngombo. Ndakorwo horo ũcio tambũrũkĩtio wega karatathi-inĩ gaka ka mbere, naguo bũrũri wa Amerika nĩ ũkoretwo ũmũrĩkĩte bũrũri wa Kenya nĩ tondũ wa
title iria kurerikana ni title fake. Icio ci hau karatathi-inĩ ka mbere ngathĩti-inĩ ya Business Daily. Hiũke nginya kũrĩa rũrenda-inĩ rwa CBK, na wathiĩ rũrenda-inĩ rwa CBK mũthikĩrĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ ũcenjania wa mbeca. Dola ĩracenjania na ciringi 129.5, sterling pound ciringi 135 nĩ ĩrambatĩrire, euro ĩrĩ ciringi 142. Ũguo nĩguo mbeca iracenjania mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndaiga thĩ ngathĩti ĩyo na twathiĩ ngathĩti-inĩ ya Nation. Kurerikana horo wegie puzzle of 6 names added to IEBC shortlist. Muhia ngathĩti ya The Daily Nation karatathi ka mbere ũngĩhumburia ho nĩ ũgũkora ũhoro wĩgiĩ kĩrigana. Nĩ ndaigua nyoka bia gweta. Na by the way ona ni ndarigirwo tondũ ngĩthoma mohoro megiĩ kwambĩrĩria gũthũrimwo kwa andũ a IEBC kwarĩ na marĩtwa 105 na nĩ kamĩtĩ ĩno ya mũthuri wĩtagwo ndagĩtarĩ Nelson Makanda yacabithĩtie nĩ andũ 105 maikĩtie ihoya harĩ andũ makĩria ma ngiri nyingĩ arĩa mahoete ihoya makĩhetũkia andũ 105. Kamĩtĩ ĩno nĩ ĩrambĩrĩirie wĩra wa gũthũrima andũ acio, no rĩu ningĩ list ĩracenjia handũ 105 maroka andũ 111. Kĩũria rĩ, andũ aya angĩ 6 rĩ moimire kũ, mahoire wĩra rĩ, matiarĩ itari-inĩ rĩa andũ arĩa mahetũkirio kana shortlisting, na metirwo atĩa gũka interview, tondũ interview-inĩ yarĩ mũtaratara. IEBC nĩ yanĩrĩra mĩeke ya mawĩra, andũ mahoe mĩeke ya mawĩra, kamĩtĩ ĩno ĩcoke thiĩ ikare thĩ ĩthũrime CV na ũkinyanĩru ũcio ũngĩ ĩcoke yuge rĩu tuoka andũ 105. Aya angĩ 5 rĩ kana 6 moimire kũ? Arĩa marĩtwa mao magegetie andũ, hena mũndũ ũretwo Hassan Nur Hassan, arĩ CAS na arĩ hĩndĩ ĩmwe abitha wa wathani wa matũra. Nĩ namba ĩmwe harĩ arĩa matarĩ itari-inĩ rĩa arĩa megũthũrimwo. Harĩ na Jibril Maalim Mohamed, harĩ na Michael Ben Oliewo, harĩ na Charles Kipiegon Mutai na Stephen Kibet Ngeno hamwe na Joel Muita Daniel. Kamĩtĩ ĩno ya wamũrani ĩgĩtongorio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Nelson Makanda nĩ ĩrigĩtwo nĩ ũrĩa ĩgũcokia ciũria, na rĩu nĩ kũrĩ na ũhoro ũreyumĩria hihi kamĩtĩ ĩno nĩ kũhe a Kenya makamishina a IEBC marĩ na mwerekera mwega arĩa makathurithania ithurano cia mwaka wa 2027. Kũrĩ na ciũria ciambĩrĩirie kũũrio tondũ harĩ ithabu rĩa mbere andũ arĩa morĩtie wĩra marĩ 356 magĩcoka magĩthũngũrũrwo torĩa gĩkunga wa Kariuki oigaga gũkĩcabithio ngathĩti teno tũnyitĩte ũmũthĩ tarĩki 6 mweri-inĩ wa gatatũ. Marĩtwa marĩa marĩ ngathĩti-inĩ marĩ 105. No rĩu kamĩtĩ ĩno ya wamũrani yathia ikara thĩ ĩkĩrehe andũ 6 kũhetũkĩra mũrango wa thutha, to gũkorwo andũ aya 6 nĩo mekũheo wĩra. Na mũmenye IEBC ĩkĩheana wĩra kũrĩ makamishina 6 na chairman ũmwe. Harĩ arĩa methaga gĩturwa gĩa chairman, kamĩtĩ ĩno yakorirwo ĩgĩthuthuria kana gũthũrima ũkinyanĩru wa andũ 11 ĩkarehe rĩtwa rĩmwe. Harĩ andũ aya 111 ĩkarehera mũtongoria wa bũrũri marĩtwa 6. Kwaya gũkorwo hihi maya 6 marehirwo kũhetũkĩra mũrango wa thutha nĩmo mũtongoria wa bũrũri akanengerwo acabithie mamũrwo gũtuĩka makamishina a IEBC. Nĩ ndakora mũndũ ũgwĩtwo Mutula Kilonzo Jr. nĩ wakiri na gavana wa kũrĩa kaunti-inĩ ya Makueni. Araiga ũrĩa bũrũri witũ ũrathiĩ ũcenjetie mwerekera wa kĩũteti, hagakinya handũ kĩama kĩarĩa kĩrathana kĩa UDA gĩkaruta wĩra na kĩama kĩa mũng'ethanĩro kĩa ODM nĩ kũronania maũndũ maya gũkorwo marekĩrwo rungu rwa metha, na nĩ kũrabatarania kamĩtĩ ĩno ya Makanda ĩkorwo ĩgĩkĩhithũria ũhoro ũyũ. Na Stephen Kalonzo Musyoka nĩ erĩga kwaria na akiuga nĩ andĩkĩra mũgathe William Ruto na Mheshimiwa Raila Odinga, akiuga nĩ mekwenda maikare thĩ maranĩrie. Atongoria arĩa marĩ mwena ũcio wa mũng'ethanĩro magĩtongorio nĩ Kalonzo Musyoka na Mheshimiwa Martha Karua na mũndũ ũgwĩtwo Eugene Wamalwa nĩ marĩkĩtie kuonania nganja ciao, makiuga kũrĩ na maũndũ matarathiĩ wega harĩ wamũrani wa makamishina aya a kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Na kamĩtĩ ĩno ĩgĩũka wĩra ĩgakorwo ĩrĩ na kĩbarũa tondũ kũrĩa Unguja mũmbunge wĩtagwo Opiyo Wandayi nĩ amũrirwo gũtuĩka minister kũrĩ gĩturwa kĩu kĩrĩ ũtheri kũrĩa mbere ya rũgongo. Mheshimiwa Geoffrey Ruku nĩ erĩgĩrĩirwo gũkorwo gĩturwa gĩake gĩkĩanĩrĩrwo ũtheri wona aheo wĩra gũtuĩka minister wa ũtungata
ũtungata wa mũingĩ ona kũrĩa mwena wa rũgongo rwa bũrũri kũrĩ mũmbunge wĩtagwo Hassan Kulo wahurũkire o mweri wa gatatũ mwaka wa 2023 kũrĩa Magarini, nake mheshimiwa wako nĩ ahagũrirwo nĩ igoti na kũrĩ na wodi ngũrani IEBC ĩno ĩgũkorwo ĩgĩgĩthurithania. Icio nĩ ndamba kũiga thĩ, tũgũcoka karatathi-inĩ ga kerĩ. Ruto arathio akiugaga nĩ andĩkĩte arutani 57 no nayo TSC yorio ĩroiga atĩa Nyokabi? Ĩyo na nĩyo ene ũhoro nĩyo ĩkoragwo ĩkuĩte Mboritava rĩrĩa guoka nĩ wandĩkani wa arutani. Rĩu kũratuĩka mena kana ũnyihu wa arutani 98,000. Rĩu kũratuĩka kũringana na mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Nancy Macharia atarĩirie na akauga atĩ gwata gĩtũmi kĩnene mũno kĩrĩa gĩtũmĩte gũkorwo na ũnyihu ũyũ nĩ tondũ wa budget yao gũkorwo ĩtegũkinyanĩra. Rĩu mũthenya wa ira nĩ kũragĩtuĩka atĩ commission nĩ ĩrakorirwo ĩgĩtarĩrio atĩ gwata nĩ tondũ wa kĩrathi kĩrĩa tũgũkorwo rĩu kwanja tũkĩingĩra mwaka tũthiĩte ithuĩ nĩ tũgũkorwo na thĩna makĩria. Ona nĩ kũratarĩrio atĩ nĩ kũrĩ na arutani arĩa marathomithia kana irathi nyingĩ makĩria, na ũgagĩtuĩka atĩ ona no gũkĩrĩ na arutani arĩa kũratuĩka atĩ tũtarĩ nao gwata ũhoro wa nyĩmbo, ũhoro wa ati. Nĩ matarĩrie na makauga atĩ rĩu ona university nĩ morĩtio metĩkĩre wambia gũthomithia na akorwo kwĩna arutani arĩa magĩthomire maũndũ macio makorwo makĩyumĩria. No kayoma nĩ atĩ tũtirĩ na arutani makĩria ya 98,000. O rĩu tũrauga gĩthomo gitũ nĩ kĩrathiĩ na mbere wega. Kũrĩa Mombatha nĩ kũrĩ nyũmba ĩrambirie gũtonyerera mũthenya wa ira, nĩ irathanirwo ĩkorwo nĩ ya kĩmomorwo nĩgetha gũkorwo ĩgĩthaitĩra kana gũkorwo tũkĩgitĩra mĩoyo ya Akenya. No rĩu iria ingĩ kĩrĩ karatathi-inĩ ga gatatũ nĩ arĩ na ici cia macindano arĩa makoretwo magĩthiĩ kũrĩa mwena wa Naikuru, no nĩ gũkĩrĩ na thukuru ũmwe ũrĩa ũronanirie mathĩna marĩa Akenya makoretwo makĩgerera rĩrĩa mathiĩ kũrĩa mabũrũri ma Kiarabu, rĩrĩa mathiĩ gũtuĩka ngombo. Rĩu kũratuĩka atĩ rĩu ĩrakorwo ĩkĩonanio na ithako, na ũgatuĩka atĩ nĩ maũndũ marĩa ithuĩ tũgeragĩra rĩrĩa twatũma ciana citũ kũrĩa mwena wa Saudi Arabia. Iria ingĩ cia kĩanda nĩ cia famĩlĩ ĩmwe ĩrĩa ĩreyumĩrĩtie mũthenya wa ira thutha wa gũkorwo yagĩte nerethirwo nginya na ndege mathiĩte kũrĩa Savo gũkena kwĩyonera nyamũ, na magatuĩka atĩ nĩ moreire kũu mũtitũ, ũndũ ũratũmia maikare mathaa 24 na marethwo mũno rĩrĩa maratonyete nĩgetha tu mathi magakene atĩ no metererwo maumĩre matiaumĩrire, na nĩguo kũracokire gũtuĩka kũmenyeka atĩ nĩ makwamire thutha ngari yao gũtuĩka atĩ nĩ yathũkire, na nĩguo maracokire gũteithĩrĩrio na gwethwo na kuoneka me. Nyokabi ũkĩhumbũria hau ũkĩhumbĩkaga rĩ, kwĩ mwanake wĩtagwo Brian Odhiambo wanyitirwo nĩ thigari o ici cia game irahonokirie aya na matirĩ maria. Akenya nenda-inĩ rĩrĩa andũ acio game maraugire nĩ mamahonokia rĩ, maroririe nĩ rangi wa gĩkonde mũroraga. Tondũ Brian rĩ ena mĩeri ndethagwo ũcio nĩ kũrorĩte Brian nĩ kũnyitwo moko-inĩ mao. Haya tuthiĩ nĩ tondũ wa mũcaũndi na igana kwa igana mũturi rĩu kũrerĩkana atĩ nĩ ihinda rĩake onake rĩa kũrĩhĩrio maabitha ake a ũrangĩri nĩ marakorirwo makĩeherio, no Murkomen Orio araugire ndamenyete ũhoro ũcio, ona mũndũ ũgwĩtwo Kanja arauga nake ndoĩ. Nĩ mahinda marĩa tugaga macokete manduma kũrĩa ũteti-inĩ kuma tarĩki 7 Jumatatũ kũrĩ mbeũ njĩthĩ watinirio moko kiumia ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri agĩtharĩkĩrwo, nakuo kũrĩa mwena wa Nyandarua Kimani wa Icũng'wa agĩũkĩrĩrwo na njĩra nene mũno. Nĩ maũndũ makoretwo makĩmũrĩkwo o rĩrĩ twerekeire gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Andũ 6 nĩ makuĩte nĩ kumĩrĩte mũrimũ wa korera kũrĩa Migori, Nairobi, oro ũndũ ũmwe na Gĩthumo. Ndĩrathiĩte ũguo nĩgetha ũhurũkĩre karatathi-inĩ ga 15 ndakora andũ atatũ o mũndũ na microphone yake. President ena microphone agacoka agekĩra mũgucoki nĩ gũikia araikia ihiga kũrĩ Rigathi wa Gachagua, nake Rigathi wa Gachagua kamũcokeria, nake Mũturi kamũcokeria, iretwo right of reply, kana nĩ gũcokanĩria andũ aya maracokanĩria o mũndũ aruta maũndũ maya agacokerio maũndũ make na maracokanĩria na gakero. Ngathĩti ya The Standard nĩ ndona ĩno ũhoro mũritũ mũno Nyokabi wa
andũ maretwo mĩkora ya thingira. Kũratuĩka aya erĩ arĩa mbica ciao cia karatathi-inĩ ka mbere mũndũ ũgwĩtwo Dennis Itumbi ũrĩa wambatire akuma bloga, rĩu kũratuĩka mena mũruna wake ũgwĩtwo Farouk Kibet nĩ makoretwo rĩu marĩ na hinya mũingĩ mũno atĩ na nĩ manyitagĩrwo na makagitĩrwo mũno nĩ president, na ũgatuĩka atĩ rĩu kana nĩo hihi makoragwo manyitĩrĩire president na kũmũgitĩra mũno, no nĩ kũragĩtuĩka atĩ mũndũ ũgwĩtwo Farouk ũrĩa nĩ mũteithĩrĩria wake, nake Dennis Itumbi kũragĩtuĩka atĩ we akoretwo arĩ mũtaramu gwata wa maũndũ ma kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria, no nĩ matuĩkĩte atĩ rĩu kũrĩa guothe president arathiĩ ndũkamaga, nĩo makoragwo makĩmenya atĩ ona nginyagia ũrĩa makoragwo makĩhũra gĩthũri nĩ gũkwĩra ũhoro wa ũrata wao na president. Kũratuĩka atĩ rĩrĩa wamona kana ona president makoragwo o handũ hau ũguo, ta rĩu gwatuĩka atĩrĩrĩ atĩ Itumbi we ti mũndũ mũnini ta ũrĩa ithuĩ twĩciragia, nĩ tondũ ndũmĩrĩri ciothe iria ikoragwo igĩthomwo nĩ andũ megwĩtwo cabinet secretaries, ona iria irekagĩrĩrio atĩ ona tere rathometwo nĩ DCI rĩ ĩgĩmaine na nditimũrano ĩrĩa kũrĩa mwĩkĩndĩ ya Rigathĩ atĩ nĩ Itumbi wandĩkĩte, na kũratuĩka atĩ atarĩire atĩ twĩrĩga kũgĩa na mũcemanio wa president ndamũria ciũria rĩ, niĩ ndonire oya thimũ agakĩandĩkĩra Itumbi o hau tũtiamenyire Itumbi aumako, no akĩũrĩka na akĩoneka hau. Mũndũ ũgwĩtwo Farouk nake nĩ kũratarĩrio atĩ we nĩ mũndũ mũteithĩrĩria wa president, no ruo na Akenya nĩ mamũbatithĩtie atĩ nĩ president mũteithĩrĩria, no ti PA wa mũndũ ũgwĩtwo president Ruto, na akauga atĩ rĩrĩa nderire Kibet niĩ ndikũkorwo ngĩenda ũhoro wa ungumania ofici-inĩ gwakwa, na niĩ nĩ ndakorirwo ngiuga nĩ ngũthiĩ ona gwĩ president ofici nĩgetha ndĩmũnengere ndũmĩrĩri ĩyo. Mũndũ ũgwĩtwo president kũratuĩka ndarĩ makinya oire Farouk kana mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ nĩ arakorirwo mũno agĩteta nĩ tondũ wa ũrĩa ona mahandũragwo nĩ Farouk. Atĩ Farouk athiaga nĩguo mũndũ one Rigathĩ rĩ agetia mbeca. Rigathĩ athiĩra mũnene amwĩrire atĩrĩrĩ tigana na Farouk tũthinikite nake mũno tũgĩetha thirikari ĩno reke yethere gũkũ kĩrĩ atĩ ngathĩti yandĩkĩte he kiugo yahũthĩra kiuga atĩrĩrĩ atĩ Ruto egwatagĩrĩra andũ acio Farouk na Dennis Itumbi ta ngũha kana hihi nĩo makoragwo mamwĩgwatĩrĩire ta ngũha maretwo busy bodies harĩa mũnene arĩ me hau na me hau ndũngĩmũhutia. Rũcinĩ rwa mũthĩ tũkwenda gũ-celebrate ndereba na ikanga rĩa ngari ĩtagwo Audiophile kuma kũrĩa mwena wa Rongai, nĩ merĩgĩte gũteithia mũtumia wĩtagwo Nekesa arwarire ngari-inĩ ĩyo, na Nekesa makĩmũtwara nginya thibitarĩ na nĩ mahonokirie muoyo wake. Ciĩ karatathi-inĩ ga gatatũ. Karatathi ga gatano nĩ gũtũtarĩria twĩna ũnyihu wa arutani 28,281 na kũrerĩkana atĩ ihinda norĩo tũrĩ narĩo kũmenya kana William Ruto nĩ egũkorwo akĩambata kĩrĩma-inĩ. Ndeto cia kĩeha kuma kũrĩa mwena wa Naivasha Maĩ Mahiũ thutha wa bamĩrĩ ya andũ atandatũ gũkorwo mathikĩtwo mũthenya wa ira kũrerĩkana nĩ gĩthĩna kĩũru mũno. Rigathĩ wa Gachagua former deputy president nĩ araririe na andũ acio arĩa marathiĩte mathiko kũrĩra hinga ngathĩti nĩ tondũ wa mũcaudi na igana koigana. Nĩ thinacara na ndagĩka 52 tũthiĩ maũndũ-inĩ megiĩ mũgambo wa mũrĩmi na tũgĩcokereria tũke tũgĩkũheaga ciĩgiĩ mbeca. Thaa ĩmwe tigarĩtie ndagĩka 8. Mũgambo wa mũrĩmi ũkĩreherwo nĩ CIC Insurance Group. Mahatho maya magĩrĩire ma kahũa nĩguo mũrĩmi agĩe mbeca no wendia-inĩ wa kahũa. Maya mangĩ mothe meragwo ĩkoragwo ĩhana ndirama tondũ wendia wa kahũa noguo ũkoragwo na thĩna thĩinĩ wa Kenya. Kahũa gaitũ 80% nĩko tũrahotire gũtwara direct sales, koguo kahũa twendaga gathiĩ direct tondũ rĩrĩa gatwara thĩinĩ wa auction tũtihotaga kuona mbeca. Itua nene mũno thĩinĩ wa kahũa no icio ya thoko na gũtikario ũndũ ũngĩ. Kahũa kangĩrĩho kuma 150 mũbariti menyo maĩ nĩ kwĩ mũnyenke mũnya atĩ mũndũ tangĩenda kũrĩma kahũa. Mũgambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuorĩo ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 31 kũringana na Fans Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Laikipia. Mũrĩmi nĩ wega kũmenyaga hingo ciothe twĩ biacara-inĩ, na rĩrĩa wakorwo nĩ wathũkũma kĩndũ nĩ wega kũmenyaga harĩa ũngĩhithia. Nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo CIC Money Market Fund. Haha nĩ harĩa ũngĩoya ciringi 5,000 iria wathũkũma magetha-inĩ na ũkorwo ũgĩtũma thĩinĩ wa CIC Money Market Fund, na haha nĩho ũngĩamũkĩra njoherera kana interest ya igũrũ mũno.
riu ni wega riria wathukuma na nyanya, riria wathukuma na marigo, imwe nacio ugakoragwo ukiigira thiini wa CIC Money Market Fund, ni ugukorwo ugiteithika. Murimi wona wathukuma mbere ya gucokia mugunda, imwe wihithirie na turahithia thiini wa CIC Money Market Fund. Na haa ni wega ngwire ungirora kundu guothe gutire handu ungiamukira njoherera njega ta thiini wa CIC Money Market Fund. Ni undu wa uhoro makiria, oya thimu yaku uthie haria ha SMS uhihinye MMF ya kuga Money Market Fund, utume kuri SMS number 22471 22471. kuma hau ni ugukorwo gitwarithio ikinya gwa ikinya na umenye kuria ungihithia mbeca ciaku nigetha ikorwo igikuhe maciaro mega. Murimi umuthi twi guku Laikipia na twi hakuhi na maundu ni meri. Guku nikuo twi na murimi, no ni murimi mbeu njithi, ni aria metagwo Gen Z. No ngitonya hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 ndungitikia we wira wake ni wa urimi, no wira uyu niguo arutaga akiamukira muthingi wa urimi. Reke ngutume thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 niguo wone wira wake. Kwa majina naitwa Rose Wairimu Kimani. Mimi ni mzaliwa wa Kiambu lakini nimelelewa Nairobi. Nilikuja hapa when there was COVID, nikapata nimefungiwa, nikajikeep busy, nikaona ni kitu ambayo naweza fanya kwa sababu kulikuwa na lockdown, biashara zilikuwa zimefungwa. Niliamua wacha nijue vile kunaendelea huku kwa sababu nilikuwa siko exposed na mambo ya shamba. Rose, hasari wajireirie ha? Obviously kitu ya kwanza ilikuwa kutafuta shamba. Hapa hii area shamba ilikuwa si bei kali, nikaona ni rahisi kununua. Tulianza na eka 2, alafu kidogo kidogo mwenye aliniuzia akapata ile ilikuwa karibu nayo pia inauzwa eka 3, hiyo tukanunua. Kwa hivyo tukafikisha eka 5. Kwa hizo eka 5 nilianza na ngano. Ilikuwa wakati hakukuwa na mvua, haikufanya vizuri hata kidogo. Ni waigua ati Rose bere ajitie kurima ngano, na ngano ikimuthigitha muno, na au niho nire ati gutingirimika gutari mai, na njira nguhi akimenya urimi ni mai. Poenda nyumbani Nairobi tukaongea na baba yangu, tukaamua kulima bila maji sio ukulima, tukaamua tu chimbe borehole. Na tulienda 163 meters. Maji ilitokea vizuri na nikaanza kulima na mazao ya hapa ni mazuri zaidi. Grade 1. Nimekuwa nikilima capsicum, hoho ya green, na hiyo ilikuwa inafanya vizuri zaidi. In fact nilikuwa nimepanda mmea mwaka mzima. Nilikuwa nashinda nikichuna. Alafu obviously lazima ninge crop rotation, kwa hivyo nilikuwa nafanya cabbage kidogo, naeka kitunguu, hivyo naenda nikigeuza. Lakini mazao ya hapa watu hata wanajua inakuanga mazao mzuri. Kuma wekera mai, maundu makagira no urimi ukamwagirira. Hii season nilipanda cabbage, zilitokea vizuri sana. Although saa zingine bei inakuwa sio mzuri sana hii mwaka, lakini cabbage inafanya vizuri, wanakuja mpaka kwa shamba wananunua. So huwa si bebi kupeleka soko. Pia unaona niko na melon. Melon nilifikiria nijaribu pia, nilikuwa sijajaribu, nilitumia tu kama half an acre na ilitoka mzuri zaidi, tamu sana. Na niliona ukulima wa melon ni rahisi kuliko a lot of other crops. Ina madawa mingi na inamea vizuri. Weather ya Rumuruti ni jua kali, kwa hivyo ina support matunda sana. Kwa hivyo melon naona nikifanya tena season nyingine. Rose, wonete urimi ukwenda atia? Ukulima nimeona ni skill ambayo haufai kufanya tu kwa sababu unataka kufanya. Ni skill ambayo una learn, na ukilearn iko na benefits zake. Niliona ukiapply the right concept, ukiweka the right products, zile unafaa kuweka kuanza mmea ukiwa mdogo mpaka mwisho wa mmea, for sure iko na results zake, utaziona. One of the things nimekuwa nikiwa encourage ni kutafuta kufanya kazi itoke ikiwe na mazao mazuri. I am very much about quality than quantity. Rose, urona urorete ha? Matarajio yangu ni kutafuta market hasa ya product ile ninataka. Naona hiyo ndio challenge iko hapa, kwa sababu saa zingine mkulima unalima uko na kitu kizuri kwa shamba, lakini saa zingine buyers unakuta hawafiki bei kulingana na quality ya kitu yako. Hiyo ndio ile kitu tunaona
ambayo it's a bit challenging. So I think it's very important that a farmer kama mimi ambaye ako very much about a good quality products ashikanishwe na buyer ambaye ata appreciate hiyo that kind of quality. Rose, riwaria na bewe no jithi na muno rika ria Gen Z no maririe na ruthiomi mekunyita. Vijana, unaona vile niko, and I've been doing this for 3 years. I tell you, one of the best things that it may happen is when I send some of these crops to Nairobi, I send my friends. Wale wanafikiri niko smart sana ama siezi paka makeup na nikuje shamba. It is very, very possible. It has kept me busy, sizururi, sikosi chakula, I am able to pay my bills, kwa hivyo it is very, very possible. And I also like to employ young people, wale wako wanakuja kwa shamba kufanya. Na kweli it is worth it kwa sababu it's sio ya bure. You are going to earn something out of it and you will learn a skill that is going to be helpful. So hii iongezee skills zangu zile zingine zote niko nazo. I am calling upon all the young people, come over and try. Don't sit at home and do nothing. Come and do it. We've been doing it. It's been the most refreshing thing. Ni hau di kuongerera no nego tumathini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 niguo wone urimi wa Rose na hau hangi niwe ndatigira ngiamukira muthigi wa urimi kuma guku maundu ni meri guku ni Laikipia njita murimi na bemwe mwarimu mucwe. Mugambo wa Murimi wareherwo ni CIC Insurance Group. Wina CIC Money Market Fund ni turaguteithĩrĩria kurie mbeca ciaku niguo uhote gukinyanĩria matanya maku ma kĩmbeca. No wambĩrĩrie kũigithia kwambĩrĩria ciringi 5,000 na no wongerere mbeca o rĩrĩa ũngĩenda wona mbeca ingĩ. Download CIC Invest app kana ũtũme kiugo MMF kũrĩ 22471 o rĩu. CIC Insurance Group, we keep our word. Nĩ kahinda kangĩ rĩu kega ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Mũhĩa wa Maina na mathako Inooro FM tukiririkanio nĩ Equity Bank. Ni urenda ku deposit mbeca na ni weekendi thiguku ona kana mathaa ma bengi ni mathirire. Equity Cash Deposit Machines kana CDMs nĩyo njĩra njerũ ya ku deposit mbeca thĩinĩ wa account ya Equity. Nĩ ũhũthũ na nĩ naihenya makĩria. Cerera Equity CDM ĩrĩa yakuhĩ nawe o deposit nginyagia ciringi milioni 2 o mũthenya ihinda o rĩothe na mbeca nĩ ironekana hau account-inĩ yaku. Equity mena makeria ma machini gana rimwe cia cash deposit machines kana CDMs iria ci ATM-inĩ iria njagũre cia Equity guothe bũrũri-inĩ. Equity, you are listening, caring partner. Inooro Oroshine. Bunge gũthingatwo ĩhetũkie watho wa gũkũrana mũtaratara wa gũtuithania macira nja ya igoti. Akenya gũtetia bunge nĩ kuga nĩ mekũgomera gĩikaro mataheo mbeca cia CDF na ihenya na ikaria utawala gũkũ Nairobi no gũteta kumana na hathara ya gũthũka gwa barabara cia matũra. Koro macifo mothe no mathomithio mediation iri no mahata guteithia andu aingĩ makiria handu ha gutindaga metereire gutuirwo cira ri maiguanire. Tell Mbadi to come and tell us where is the money. We freeze the business of today and we continue after Mbadi has given us money. Shana shishi ciakorwo andu makiugapu no bunge ndĩngĩaria arutwo na aciari no bu marauga no bunge ndĩngĩarĩrĩria hatire ũndũ no mwe bunge ĩno yaragĩrĩria Wanjikũ. Rucini rwega uri mucini wa tuginotana Inooro FM mohoro maitu maithaa rĩrĩ rĩa thaa 1 njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Minister wa kĩgĩna John Mbadi ũmũthĩ nĩ erĩgĩrĩirwo gũthiĩ gĩikaro-inĩ kĩa mbunge mathaa-inĩ ma mĩarahũko thutha wa kũrutĩrwo thamanji
athie agacokia ciuria ciĩgie gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF. Ũhoro ũyũ nĩ thutha wa ambunge gũkorwo marutĩte mũkana wa kũgomera mĩhang'o ya gĩikaro magĩtetia kĩrĩa maraiga nĩ gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kĩu kĩa ũkũria wa matũra kĩrĩa kĩhoketwo mahinda-inĩ maya. Arutwo merĩgĩrĩirwo gũkorwo magĩcoka mathukuru mweri-inĩ wa gatano magĩtanya mbeca cia basarĩ ndĩ mũingĩ matũra-inĩ. Ũroiga na thutha wa ambunge gũkorwo makĩhũthĩra hinya mũingĩ magĩtia kĩgĩna kĩu, matikoretwo makĩonania ũigĩrĩrĩki mũnene harĩ gũtetera mabataro marĩa marahutia mũingĩ matũra-inĩ. Mwandĩki witũ Joel Kĩmani wa Njũgũna na riboti ĩno. Ambunge monekete kũrarakwo nĩ gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kĩu kĩa ũkũria wa matũra, makĩerekeria marakara mao kũrĩ minista wa kĩgĩna John Mbadi. Speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula agĩatha Mbadi akorwo agĩkinya bunge-inĩ mathaa-inĩ ma thaa 8 cia mĩaraho nĩguo akorwo agĩtarĩria itũmi cia gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kĩu. Tell Mbadi to come and tell us where is the money. We freeze the business of today and we continue after Mbadi has given us money. I'll direct the majority leader to search for and find the Honorable Mbadi and deliver him to the house at 2:30. Abunge maugĩte gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kĩu nĩ kũhotometie motungata icigo-inĩ ciao. Ndeto ĩrĩa Akenya maugĩte nĩ mwĩyendo marĩ naguo, ĩndĩ matirarĩrio nĩ mabataro ma mũingĩ. Nĩ tureyũria kĩrĩa kĩgirĩtie kana kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩtũma mage gũkorwo na ũrũmwe. Mete CS wa health amere kĩrĩa gĩtũmĩte cina ciage kũruta wĩra. Mete minister wa security atwĩre thigari matwaraga Haiti gĩkĩ atĩa tondũ ciana no gũkua irakua. No rĩrĩa gwakinya nĩ handũ hegie kagĩna kamegie andũ a maumũrũkaga ta njũkĩ ikiuma mwatũ. Na ũma nĩ atĩ marauga ũguo kana marauga mbeca ici nĩ icereirwo nĩguo makorwo magĩteithia kũrĩa magĩrĩire gũteithia. Ũma nĩ atĩ mbeca ici nĩcio makoragwo magĩtũmĩra nyingĩ of 50% matũmagĩra na personal interest ciao, gũkorwo atĩ nĩcio mathiaga harambe nacio, nĩcio marĩaga, nĩcio manyuaga, nĩcio mekaga maũndũ mao mothe. Matarĩirie ambunge matikoretwo magĩtetera Akenya rĩrĩa maramabatara, ĩndĩ maũndũ marĩa maramaguna mahutio macokaga kumũrũrũka na ihenya na gwetha kĩhonia kĩamo. Gũtirĩ ndawa thibitarĩ no mbunge ndĩngĩarĩria. SHA na CIC ciakorwo andũ makiuga pu no mbunge ndĩngĩaria. Ĩno nĩ university, ĩno nĩ secondary, ĩno nĩ primary, gũtirĩ mbia. Arutwo na aciari no bu marauga no mbunge ndĩngĩarĩrĩria. Hatirĩ ũndũ no ũmwe mbunge ĩno yaragĩrĩria Wanjikũ. Mumũrũrũko ũyũ maraumũrũka naguo magĩta Mbadi nĩguo mangiumũrũrũkaga rĩrĩa Wanjikũ arahinyĩrĩrio, nĩguo mangiumũrũrũkire mwaka ũrĩa twendeirio bataraitha njũru. Mete CS no mamwĩta mokire kũmũtetera. Aya hatirĩ kĩndũ maratũteithia no nda ciao marahang'era. Onao ajumbe ya kaunti maugĩte ambunge makoretwo magĩteta rĩrĩa kĩgĩna kĩao gĩacerithĩrio, ĩndĩ nĩo makoretwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũhotomia ũruti wĩra wa thirikari cia matũra, harĩa ona marengete na makarega kũrekereria kĩgĩna kĩmwe kũrĩ makaunti makĩenda gũkorwo magĩkĩramata o ene. John Mwangi nĩ MCA wa wodi ya Turimoro. Twacoka waroroko ningĩ nĩ mbeca ta iria irakoretwo cia kĩgĩna gĩa barabara twĩtaga cia Kenya Rural Board, iria ningĩ ikoretwo igĩtũteithia thĩinĩ wa makaunti ũhoro wĩgiĩ gũthondeka barabara, nacio nĩ macihingĩrĩirie. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kĩmani wa Njũgũna. Nĩ ngatho Joeli. Na waikaria itũra rĩa Utawala gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ mamenereirie thirikari ya kaunti igũrũ rĩgiĩ gũtiganĩria mĩako ya barabara cia matũra ma kũingĩra mwena ũcio. Maraiga mahinda-inĩ maya mbura ĩhĩrĩirie barabara cia gũthiĩ mwena ũcio itiragereka, makiuga ciĩranĩro cia gavana Johnson Sakaja cia gũrũnga thĩna ũcio ituĩkĩte o cia kũrĩra thĩ. Mwandĩki witũ Sam Njũgũna nĩ ekinyĩtie mwena ũcio na agatũrehera ũhoro ũyũ. Gũthũka kwa barabara cia gũtuĩkania matũra ngũrani kaunti ya Nairobi nĩyo ĩkoretwo arĩ mbica kũrĩ aikari matũra-inĩ matiganĩte, ona thengia ya kĩĩranĩro gĩa thirikari ya gavana Johnson Sakaja kwagĩrithia barabara ici. Aikari matũra-inĩ ma Utawala arĩ nĩo aica ikuhĩ kũng'etherwo nĩ gũthũka kwa barabara cia matũra mao.
tutaga wĩra wa matunda na nĩtwendagia rĩmwe na rĩmwe twĩna gathĩna tondũ gũgĩtuĩka nĩ kuura mbura rĩmwe na rĩmwe maĩ marahaga haha ũguo nginya customer makaga. Maugĩte ona thengia ya kĩranĩro kĩa mahinda kwa mahinda gĩa kwagĩrithio gwa barabara icio gĩcokaga gũkunĩkwo na kĩranĩro kĩngĩ na kĩrĩa onakĩo gĩtahingagio. Wakati kama leo nilikuwa niamkie job asubuhi, this moment niko tu garage kwa sababu ya kufunjika kwa springs, gari inaharibika. Hata sasa mwenye gari anaenda hasara kwa sababu hata gari ikiwa condition mzuri ikitumia hizo maparapara kwa muda mfupi inakuwa imeharibika. Maũndũ ti ngũrani kũrĩ aikari mwena wa mĩhang'o barabara-inĩ ya Kangundo arĩa onao macokete gwĩkora mang'etheirwo nĩ moritũ mamiumagarire. Drainage zote tumesaulika, Nairobi County Sakanja ametusahau. Hii barabara kama hii hapa, hii barabara inahitaji tu grader. County imeshindwa kutupatia tu grader. Nĩ thĩna ũracoka na kwĩhĩrĩrio nĩ mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura gũthingana kwa mĩtaro ona kana wagi wa mĩtaro ya kuonereria kĩguũ kĩu gũkĩhĩrĩria gũthũka kwa barabara ici ona kũhotomia ũkui. Ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ ahũthĩri a barabara ya Lang'ata gatagatĩ-inĩ ka magomano ma T-Mall na mũthiũrũrũko wa Madaraka mang'etheirwo nĩ mĩaraho ya kĩguũ barabara-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa ũnothararirie mĩhang'o ya ũkui. Rĩu thirikari ya Nairobi ĩkĩendwo kũigĩrĩrĩka na gũtangĩkĩra thĩna ũyũ. Hao viongozi wakae chini wasikizane wajadiliane, sisi tunataka tu maendeleo. Kila time tunaambiwa vitu zitafanyika. Hapa jam zimeshikana kabisa, hakupitiki. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Utawara Embakasi ya irathĩro gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Tũthiĩ mĩgũnda-inĩ rĩu na arĩmi a kahũa kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga nĩ morĩtie thirikari ĩhingie ciĩranĩro cia kũmarĩhĩra mathirĩ marĩa makoretwo makĩrandũrwo arĩa mendagia magetha mao ma kahũa thothaitĩ-inĩ ya Baragwe. Moigĩte ona gũtuĩka mwaka ũyũ nĩ maramũkĩra marĩhi ma igũrũ makĩria, umithio ũcio ndũnonekana kumana na mogarũrũku marĩa marehetwo nĩ thirikari, na gĩthĩi kĩrĩa kĩrarĩhire rĩti ya igũrũ nĩ gĩa kũrĩa mwena wa Gacami. Kiro ĩmwe ya kahũa ĩkĩrĩhwo ciringi 145, nayo rĩti ya thĩ ĩkĩrĩhwo gĩthĩi kĩa Rwambiti ciringi 118. Matongoretio nĩ Mũgo wa Gĩkombe maroiga mogarũrũku marĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩrehe nĩ marabatara kũrũngĩrĩrio nĩguo gũtigĩrĩra nĩ marona umithio wa gũtũra. Johnson Mũrĩithi nĩ aratũithĩranĩrio horo ũyũ. Kĩrĩa thirikari ya William Ruto ĩngĩtũteithia nĩ kũnyihia rĩti cia bengi cia SACCOs. Bandu bakũbeagwa roni na 18% matũcokerie bũrĩa Uhuru wa Kenyatta tũcokeretie 13% nĩguo mũrĩmi atetheke na agatigĩrwo kanyamu. Nĩ arĩmi a kahũa thĩinĩ wa thothaitĩ ya Baragwe nĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ na ithĩi 12 magĩtarĩrio thirikari yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩmateithia nĩgetha makorwo makĩgacĩrithia ũrĩmi wa kahũa. Nĩ tuona pia utire arutwo mwaka ũyũ nĩ atũkenia tondũ nĩ tuona mbia nyingĩ na arĩmi nĩ mekũbota kũrĩha nginya mathirĩ mao marĩa me SACCO-inĩ. Mũthenya wa ira thothaitĩ ĩno ya Baragwe nĩ ĩrakorwo ĩkĩruta rĩti ciayo na gĩthĩi kĩrĩa kĩrĩhĩte na rĩti igũrũ gĩkorwo gĩkĩrĩha mũrĩmi ciringi 150 na kĩng'otore gwa kiro, na gĩthĩi kĩrĩa kĩrutĩte rĩti ya thĩ gĩkorwo gĩkĩrĩha mũrĩmi na ciringi 118 na mang'otore 8 twarĩa manenjwo Cyrus Somba aratarĩria. Sati othe ratuĩte milioni 11,908 na 800. Direct sale turabotire kuona kwendia kawa karakaingĩ na direct sale na no turendia kawa through auction. Thank you reforms nĩ itutethetie mũno, no tugire generally kĩrĩa kĩratũmire tũteithĩke. Production ĩrandikĩra-inĩ mwaka ũyũ Gacami gĩkĩ nĩkĩo gĩtongoretie kũringana na marĩmi marĩa tũramarĩha. Ici nĩ njega tondũ twĩna average rate ya 133 shillings per kilo. Ũrĩa twekire nĩ twa invest na kĩndũ kĩretwo solar dryer, tũgĩaka solar dryers in the factory. Ũgũkawa gaitũ nĩ komire tene na gakĩthi thoko tene, na nĩkĩo tũrabotire kũnyita marĩhi acio mega. Na mwarĩmi a thothaitĩ ĩno magĩkenerera moimĩrĩra maya nĩ morĩtie thirikari gũkorwo ĩkĩvingia ciĩranĩro o hamwe na gũkorwo ĩtekũhinyĩrĩria mũrĩmi wa kahũa nĩgetha mũrĩmi wa kahũa athiĩ na mbere na gũteithĩka. Turera kwa minister wa cooperative Oparanya tubana arĩmi katwakwĩra nĩ twĩtwĩgagua ruo rwa kahũa na rapropose atĩ tũrĩbagwo kahũa na thimũ. Ithuĩ tubana arĩmi tutirabatara kũrĩbwo kahũa na thimũ tondũ tũrĩmagĩra kahũa mbeca citũ ikathi SACCO-inĩ. Bau bangĩ bana ta mũrĩmi wa kahũa thirikari ya Kenya Kwanza through bottom up economic model nĩ atwĩrĩre atĩ kahũa kaitũ nĩ tũkarĩbwa na minimum return na magĩtwĩra tũrĩrĩbagwa ciringi 150. Koguo nĩ tũkũboya thirikari tũrĩ arĩmi ma Baragwe ĩbarĩrĩrie sekisu ya twĩrĩre ĩtũrĩbĩre mathirĩ
na yaturibira mathire ni tukuigwa murimi waka we mukenu tondu tari mangi aturibire mathire mbeca icoke iribwo ugue murimi waka wangi mutethe. Riboti Inoro FM kuma gicigo-ini kia umbunge gia Gicugu kaunti ya Kirinyaga, njitagwo Johnson Mureithi. Inoro ceceni hakuhe nawe. Mbunge ya bũrũri nĩ thingatĩtwo ĩhetũkie mawatho ma gũkũrana njĩra cia gũtuithanagia macira nja ya igoti. Mũcirithania wa igoti nene Lee Muthoga ũrĩa ũtongoragia mũbango ũcio aroiga ikinya rĩu nĩ rĩgũcangĩra hanene gwetha kĩhonia kĩa macira manini na marĩa maingĩ mamo matũraga metereire gũgathikĩrĩrio na gũtuithanio kũrĩa magoti-inĩ marendekithia macibũ anini ao hamwe na atongoria makanitha magakuruhanio mũbango-inĩ ũcio nĩguo magakorwo makĩiguithania mũingĩ matũra-inĩ mao. Maheanĩte ũhoro ũyũ kũrĩa mwena wa Kiambu ũrĩa tũramenyithio nĩ Charles Gĩkunga wa Kariuki. Makĩaria hĩndĩ ya gwĩkanĩrĩra kĩrore kĩa ũiguithanio gatagatĩ ka rũhonge rũrũ rwa gũtuithania macira nja ya igoti na University ya St Paul's, bodi ĩno ya rũhonge rũrũ rwa ũiguithania na ũcokanĩrĩria ĩrĩa ĩtongoragio nĩ jaji wa igoti rĩnene Lee Muthoga morĩtie ambunge kwĩhĩka kũhĩtũkia watho wa gũtambũra njĩra ĩno ya gũtuithania macira. And so we are seeking to have mediation also regulated so that it receives the strength that parliamentary recognition and regulation brings to it. Ũiguithanio ũyũ nĩ kũhotithia university ĩno gũthomithia mathomo ma kũiguithania na gũcokanĩrĩria andũ ta kothi nĩguo arĩa mathomithio makahota kũruta wĩra ũyũ ũndũ ũmwe na kweheria arĩa makoretwo marĩ aiguithania a maigĩrĩra. But we must have a credible program that will speak to our requirements and needs. We will have a team from this year initially. And of course after that staff development then happens and we can use our people then to train. Kũringana na Mary Cheriot ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa ngwatanĩro ĩno augĩte macira manyinyi mangĩiguithanagio nja wa igoti, magoti no mahũthĩrio mũrigo na irũndo cia macira marĩa mũndũ etagĩrĩra nginyagia magatuithanio. Korwo macibũ mothe no mathomithio mediation rĩ no mahote gũteithia andũ aingĩ makĩria handũ ha gũtindaga metereire gũtuĩrwo cira rĩ o ene metuire maiguanĩre nĩ atĩa megwĩka. Akonepta ma pastors onaguo pastors makoragwo maita maingĩ mũno nĩ haro cia andũ rĩu korwo nĩ mathomithio mediation no mahote gũteithia andũ aingĩ. Jaji Muthoga augĩte watho ũyũ ũngĩhĩtũkio macira manini marĩa magĩa na kĩhonia na ũiguithanio nja wa igoti no mandĩkithie itua rĩao igoti-inĩ na ũiguithanio ũcio ũgatambũrwo ta itua rĩa igoti. Watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie angĩkorwo mediator ũrĩa ũratuithanio ũcio nĩ mũndũ recognized, agreement ĩyo no ĩtwarwo igoti-inĩ ĩfairwo igoti-inĩ na rĩo igoti rĩmĩtue judgment rĩmĩkonva. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũthiĩ nja bũrũri rĩu na andũ matanyihĩire 79 nĩ makuire thutha wa kũmomokerwo nĩ kĩrabu kĩmwe icigĩra-inĩ cia mũciĩ mũnene wa Santo Domingo bũrũri-inĩ wa Dominican Republic. Ũhoro makĩria ũrauga andũ angĩ 150 nĩ magurarire kumana na mũtino ũcio wa ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Ndũmĩrĩri ya borithi yugĩte hamwe na arĩa makuire nĩ mũthaki wa tene warĩ ngumo mũthako-inĩ wa baseball ũĩkaine ta Octavia Dotel. Ũhoro makĩria ũrauga Dotel wa ũkũrũ wa mĩaka 51 atoririo nĩ nguraro atanakinyio thibitarĩ-inĩ. Borithi na hamwe na honokania no marathiĩ na mbere na mĩhang'o ya gwethana na arĩa mangĩkorwo makwamĩte matigari-inĩ ma kĩrabu kĩrĩa kĩmomokire. Riboti ĩyo ya kĩeha kuma Dominican Republic ĩtũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1 amũkĩra matemo na ciahanda thaa 2 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
na Airtel Smart Bundles wina ciringi 1000 uregwatira 30 GB oro mweri ndagika 400 cia kwaria network-inĩ ingĩ kuhura Airtel nginya Airtel utekurihira na rudishiwa 100% transaction fee watuma mbeca na Airtel Money hura star 544 hash oro riu. Stay connected, save money. Tathikĩrĩriai, kambuni ya gũthondeka ndawa ya magego ya Colgate rĩu marongoreirie gũtigĩrĩra atĩ magego maitũ nĩ maikara me matheru na mena hinya mũingĩ. Nĩguo me thabarĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marehe mogarũrũku. Ũyũ nĩ ũhoro mũnene. Colgate Herbal ĩthondeketwo na ndawa cia kĩmerera itukanĩtio na Colgate Science nĩ ũndũ wa magego mena hinya na megũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ magĩa na smile ya gũtũra. Eni geria new Colgate Herbal ũmũthĩ. Ĩyo ndũmĩrĩri uma itũ. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria wabatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ ceceni yakwa ya maisha. Inoro igũrũ no iracina mũhu. Inoro. Launch JetX, fly the skies and enjoy instant wins on Shabiki.com. Sahi ni kuenjoy wins 2 in seconds. Hakuna mambo ya kungoja. Kila kitu ni instant. Ingia Shabiki.com, cheza JetX, cash out in good time na uomoke teke na JetX. What's even better ni kuna 5% refund on all stakes the wiki kila Wednesdays. So cheza bila woga. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. wabatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. We kiburo guko andu matiagiaka muno tarora nyumba tere iri haria iri o hau rufu ina rangi uria iri akiri njero biu. Acha nyumba iyo ti njeru, iyo ni rufu ya Covermax. Covermax nĩ makĩria ma mabati na rangi wayo ũtũraga ihinda iraya wagita nĩ wagita. Tanjira atiriri nyumba iyo njeru ni yao ni yathakara muno ni yako yo atia we ndacagũrire Covermax na ndiajonorire wina family ni wega gũkorwo na rufu uramenya nĩ gũtũra ihinda iraya. Mabati ma Covermax mathondeketwo na teknoloji ya kĩrĩu. Covermax nĩ mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Mabati Rolling Mills. Mũrĩmi wa waru rĩu wethe tukwenda kwamba gũthiĩ barabara-inĩ citũ moja kwa moja nigetha tumenye ũrĩa maũndũ maikaire rũcinĩ harĩa ũngĩkorwo kwamĩte nĩ mũthikĩrĩria no tumenyithie kwĩtũkĩra 22989 989 22989 hau nĩho gũtũkora moja kwa moja na nĩkĩo tũngĩenda kwamba gũthiĩ kũrĩa barabara-inĩ citũ. Hagaria traffic. Mũthĩ jamu kũrerĩkana nĩ nene mũno tondũ wĩ harĩa Ngara nĩ harĩ na mũtino wĩho wa barabara. Andũ aingĩ marerwo magerie gũtũmĩra Kipande Road, ũguo nĩguo barabara kũingĩra CBD kana Central Business District ĩikaire. Ũguo ũngĩenda kũingĩra na taũni harĩa Ngara hena mũtino wa barabara, ũguo no ũcarirwo kũhũthĩra Kipande Road nĩ tondũ kũu nĩ gũthũkanu. Wena wĩ mwena wa Kiambu Road jamu nyokabi yambĩrĩria handũ hetagwo DCI okũrĩa igũrũ ĩroka kahora kahora. Wena wĩ mwena wa Thika Road ũguo ĩgoka ĩkanyitana neno ya Thika Road haha Ngara Pangani kũharũrũka ũguo othe wĩ nginya hau hena mũtino Ngara. Ũguo mũthĩ nĩ kũru kũnyitanĩte kidogo na nĩ kũraire gũkiura bara nĩ ndenderũ. Haya, number 2 ũngĩkorwo wĩ Thika Road ũrenda gũkorwo kĩingĩra Nairobi jamu yambĩrĩirie harĩa driving ngari nĩ irathiĩ o ũguo mdogo mdogo. Ũguo angĩkorwo harĩ handũ ũngĩkorwo kwamĩte
tumenyithie kwetukira 22989 na tukaririkania matereba maikare memenyereire. Uguo niguo barabara citũ cikarĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Hagaria Traffic. Mbere ya maundu maria mangi mothe muthikiriria kurerikana ni kuri na murimo wa cholera na murimo ucio wa cholera ni ukoretwo urehete thina kidogo na no twende andu maikare memenyerere. Wi Nairobi na matura mangi, wi matura-ini matatu na kurerikana andu 6 ni makoretwo makuite ni tondu wa murimo ucio, na kwina andu aingi makiria aria marikitie gukorwo marigitetwo na makainuka no kuri nao me mathibitari-ini gwata ta riu kuraura hindi ria kwina mbura. Mai ni matukanaga muno riria uranyua mai maku thingata no tigire ati ni uranyua mai uramenya ni matheru. Ni mai mau munyua maumite ku na ni wega ithuothe tukorwo tukigitira to murimo watua gutamba utambaga na ruo waona dalili mwana ni aratahika, mwana ni ari na kuharwo, mwana ni arambia kuigwa itikira kumutwara thibitari ndukambie kuga ati nitumathina uguo reke athie arigitwo nigetha tuthaitire mioyo. We nawe we mwena ucio mugunda ni uremire ni tondu ni tukwenda kwamba gutonya kuo nigetha mugunda waku tumenye kana wina ria kana tugukorwo tukirora na njira iriku. Riu ria turaugire ni undu wa guthambia mugunda uthere cua tutikae gutigia kindu ria riothe rihuke nigetha mimera itu nayo riria igutwika ni yahandwo ikore kundu guthagathage ni tondu waria tucereirwo kuhanda. Riu itikira kuhuthira Glyphix 410 SL aiko wina eka imwe kana eka igiri kana nuthu nigetha urikie okuoya hakuhi kiumia kana ciumia igiri nigetha urime. No wina Glyphix 410 SL no ithaa meri uhuhire kware icoke twike riu nicio mapio nawe uthie ukahande mugunda waku. Ni umenyete riu uhoro wege maineria riria rina ngine rio rinyitaga ndawa wega nayo igatwika ati ni riatuma yume kabisa. Mililita 200 kulita 20 cia mai tukania wega. Ino Glyphix 410 SL kuma kura kwa Bota Chemio kaga na ithimi tiganite na nikio ni wega umenye thiri wa kuhuhira. No na ithuĩ turimite mbembe ni irugite, mboco ni irugite na tutikwenda gutigiurania wanja mbembe tutiragiurania urimi witu wa mbembe reke ukorwo wi murore wega no kurora wega na njira ya gutigirira atiri we riria wathie mugunda na wakora kwina ria tukuhuhira Maize Pro 500SC. Ruhoro wa kuonanagirio na iromo ni tondu wa mugunda waku ati mbembe iracindana na ria ni iraihire micege ona ni ironeka muno makarigwa wahandite mbembe kana micege. Mathina mau nimo turanina ni tondu Maize Pro 500SC igutheria inine thangari mikengeria micege wako ni ngothe kaguru kamwe tugaga ria riria riaria ithango ona riria rihana nyeki. No fataraga Maize Pro 500SC theini wa githimi kia mililita 100 nginya 50 hari bombo ya lita 20 ya mai. Na ni wega tukwire atiriria watukania wahuhira ni ukunina ria riothe no eno ehuhagirwo mugunda wa mbembe. Maize Pro 500SC 0725504039 ni morimi wena umithio kuma kwa Bota Chem. Na touma hau reke twarie makiria tukwaria na thimu cito. Airtel ni makoretwo makurubwetie na njira njega na makurubwetie na undu uria ungikorwo teguconoka akorwo ni kugira kuria thiini wa internet mena GBs jiganu, akorwo ni kuhura thimu network-ini yothe wina ndagika jiganu, ona SMS wina ndagika jiganu. Airtel no makuheaga mweke wa gucokerio mbeca iria kuhuthira angikorwo no waruta mbeca wallet-ini kana bengi-ini waikia wallet-ini, angikorwo no waruta mbeca kuria kwa agent oro rumwe na gwa paybill ni ukurumbuyo no gutuma mbeca kuma kwa Airtel guthie kwa Airtel ndurihaga kindu, kuria kwa buy goods ndurihaga kindu. Reke gutware kwa smart bundles wigura guikaire wina ciringi 1000 wina 30 GB ni GB imwe o muthenya ndagika 100 ukihura thimu kuri network icio ingi. Airtel to Airtel ni 3 muthikiriria na ni minute ndagika kana minute 3 SMS ni 2 wina ciringi 1500 wina 60 GB 2 GB o muthenya ndagika 900 ukihura thimu network iyo ingi o yothe na to uguo tu wina ndagika 3 ukihurira mundu wa Airtel we wina Airtel. Ningi kwandika SMS kuri network ni icio ingi ciothe wina SMS 5,000 uguo niguo kuri muthikiriria na kuhinya ni *544# hinya *334# uguo niguo guikarite. Nyoka vita tiga
ndĩrenda ngũmakie mũtũrĩre wonaga tũgĩtũra rĩ nĩ mũtũrĩre fani mũno harĩ kĩndũ njiguaga gĩtagwo nĩ ahũri a biacara strategy ateti strategy athomi strategy kwa mfano kũrĩa andũ marutaga wĩra na kĩo mũno no mbeca ciao cigeragwo nĩ mbeca cia igoto na no tũringithanie mũndũ ũcio na bunda bunda nĩ ĩrutaga wĩra na gĩkĩro kĩnene mũno nĩ kaheo nyeki na ĩkaheo tũmaĩ na gathaburia sawa haya rĩu ona ũguo twĩragwo ũhoro wĩgiĩ mbeca ũngĩkorwo ndũkoragwo na strategy cia mbia rĩ mbia irĩkuonaga ũkora kana ikora kana we okora ukerutanĩrio ũkehũrithanio gatinda ũkĩmatho gatinda ũkĩgeria maũndũ atĩ mbia ciakuonana nĩ ũrutire wĩra ikora ta thikĩrĩria ngũkũhe ũmũthĩ ndĩrenda gũikara ngĩkũheaga ũhoro na nyamũ cia gĩthaka ngũkũhe na kĩndũ gĩtagwo mũrũthi rĩ nĩ ũkomaga mathaa maigana o mũthenya ũkomaga mathaa 20 20 hours ũgacoka ũgokĩra ũkambĩrĩria kũguĩma mathaa 4 no ũrĩaga kĩ nyama ũrĩaga nyama kwanja ĩrĩa njega na ndĩrĩ ya nguo aca nĩ kwĩnyitĩra sawa number 1 number 2 njogu rĩ njogu muthemba wa hiti kurumia thĩ njogu muthemba wa hiti njogu rĩ itindaga ĩkĩũrũra ĩkĩrĩa nyeki ndũgetindaga ĩkĩũrũra ĩkĩrĩa nyeki mbogo itindaga ĩkĩũrũra ĩkĩrĩa nyeki na ona nĩkomaga mathaa manini mũno ĩraraga ĩhũgĩte tondũ wa nyama ĩno ĩngĩ mũrũthi rĩ nĩtũregete gũthiĩ haha Nairobi National Park rĩ tũcarie rĩ twakorire ũragĩte ndwĩga hau kwarĩ na ngari ta 3,000 twetereire ũkĩre na ndũkanegene nwanyita hatirĩ kĩndũ na mũkero mũikare haraihu na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ andũ mokaga kuona ta mũrũthi ũkĩũraga thwariga na nĩ irio ũrĩ ihĩta-inĩ ũrĩe na ciana itigakue tũgathiĩ gũciona tũgakĩrĩha tondũ tũtirakĩhũthĩra rĩrĩ rĩu rĩ na tũgakena mũno rĩu kwanja hĩndĩ ĩrĩa ciaticũra noguo mwĩ hau rĩ ona mbia noguo ikara ta mũrũthi strategy yaku nĩ ĩrĩkũ wĩbange tũrakwĩra ũgũre voucher ũgũra voucher gũtirĩ maũndũ maingĩ ũgũthiĩ kwa M-Pesa paybill number namba nĩ 525241 no ũtegerere ũguo tũkĩaria tarĩu nĩtũrenda kũheana mbeca ciringi 100 cia mbere tũgũikĩrie ndũkĩoe voucher ingĩra kwa M-Pesa paybill number namba nĩ 525241 account name nĩ kiugo inoro ũinũke na kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni nuthu ũikare na mbeca icio na nĩ mbeca njega igũgũteithĩrĩria gũkinyũkia makinya maku thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ucenjie gũtirĩ kĩndũ kĩũru nyokabi ta drama ĩrĩa mũndũ acemanagia nayo ũkĩaria na mũndũ wa nduka ũmũkombete cukari ũkamũkomba maguta ũgakomba iria ũgakomba matumbĩ na mwana matumbĩ mũndũ akombaga ndũngĩkomba ũrakomba indo cia essential ũkombe cukari ũkombe macani ũkombe iria ndũngĩkomba kĩndũ kĩroneka ta mũtu ona nĩguo tũkombaga mũno tũruge gakima ciana ikome tona nĩ tũkombaga nĩgetha tũcoke tũthiĩ tũkĩũnganagia tarĩu thaa ici rĩ ona gũkũ mĩkĩra-inĩ ya bara rĩ nĩkũmeru tũterere rĩu koguo nĩ tũrathiĩ tũgĩtuaga na tũthũkũma ũguo handũ ũgagĩkahũra haiya nĩguo nĩko makareke ngwĩre wacoka wandĩke na maũrĩa mũndũ akorwo na mbeca magĩthĩna gĩthĩna na ta mũkahe mũndũ wĩna birioni ciake igĩte handũ atoĩ nĩ cia gwĩka atĩa mani ona Ngai nĩ agatũtuĩra ikua rĩ ĩpiũ kwanja ithuĩ tũtarĩ kĩndũ tũkona thĩna ndũngĩherithĩka thĩ no ũherithĩke kwa Ngai kwanja tondũ twakinya kũrĩa tũkaheo mwĩrĩ rĩ mwerũ mĩĩrĩ mĩerũ rĩ kwanja thwĩrĩ thĩ mũndũ na nĩguo wĩimire atĩrĩrĩ kanjĩra atĩrĩ no ta njĩra atĩrĩ gũthiaga atĩa tarĩu hĩndĩ ĩrĩa ndaikaraga oro ũguo rĩ ndiateng'eraga atĩ nĩgetha atĩ nyihie ũritũ aca ndiateng'eraga no rĩu nani hĩndĩ ĩyo rĩ ndakiumaga o taũni magũrũ ĩni nĩwĩthiĩte kũ nĩciathiĩte kũ mũciĩ kũ ndiũĩ nĩ waikaraga Kiambu kuma taũni ĩni ndũkĩambata ũguo mũndũ ambataga ũguo ũgakinya Ngara kuma Ngara rĩ nĩ DCI kuma DCI nĩ walkabout ũkamba ũgathomora hau kidogo kuma hau ndwagĩkinya andũ makĩrĩa na mendũrĩ kuma hau ndwagĩkinya Kasarini kuma Kasarini ndũkĩrĩ Kiambu rĩu hagũthiĩ rĩ hau niho itahangia ina problem andũ we ndũngĩgĩtembea ithuĩ magũrũ nĩ tũtembeete biũ nĩ ũhenanagia we nĩkĩ we ndũngĩthiĩ Kiambu nĩ kũraihu mũno haha nĩho njũĩ andũ mathiaga Mathare kuma Mũthaiga rĩ nginya Kiambu akĩrĩ kilomita 9 this is very kidogo 9 kilometers
10 very kidogo kilometers You can walk. tugithia kuhenania nie ndiko wendo ngithie na nie ndikwenda kwenania ati no ni ndathia thukuru kundu kuraihu muno secondary school ona ithu no twathia kundu kuraihu ndirakwira atiriri no hindi ru ndiakire na wiki thaiti ndiguthie nigu ndakwira atiriri ona hindi ni ndathie to ndathia magoro ni wiki ndari naguo atiriri githe ndwari hagwo ing'ang'o muthuri comedy ndochirire ari hagwo waragia ati ariwe na ngari twakirihaga ithano ithu ni twakirihaga rĩrĩa cianyitagwo ũguo ũkanyita ũguo bathi mũgakuo ũndũ bathi ithano nikio ndakwĩria atiriri athuri makiaria ũgakiraga ki ũgakiraga tene waumire magũrũ ati ũgĩthire ati magũrũ Kiambu ndakwĩra atiriri athuri makiaria mathĩna marĩa magereire ũgakiraga ki ithi ndugaga ndũngĩthi tondũ nĩ ũtembea atĩ nĩ ũiguaga ũgĩthũa atĩ it's a condition haya ithi ndugaga ndũngĩrĩma tondũ nĩ wĩthũaga atĩ wanungĩrĩrwo nĩ miura ya mbembe wakorete kũu gũtarĩ kũrĩme ũrĩa cia mbembe iria ũrĩaga ngoragwo hetwo gũtirĩ kũrĩma ũrĩmaga kĩgũta gĩkĩ atĩrĩrĩ moko maya nĩ kĩrĩa ningĩ ndingĩrĩma gĩcagi Ngai andeithia njoke nĩme Nairobi bas rĩu indo ciakwa inimire no ĩti atĩ kũrĩma nĩ kuoya icembe ũgwe mũgũnda ona arĩmi arĩa nene mũno arĩa makoragwo moĩkaine tio mathiaga mũgũnda atĩ na icembe ndũgatũkue ũguo ũratũkua atĩ twenyereke atĩ nĩgetha ngoka haha na iroruha ngauga rĩu niĩ Sirimi na sichibi ndugacoke kwĩra andũ nĩ ũrĩmaga ngĩrĩmaga atirĩrĩ kũrĩma rĩ nĩ kuga atĩa what is cultivation yes I am very right tondũ tarũ ũmũthĩ rĩ weto nĩ ũrĩmaga Nyandarũa rĩ ũkire we mwega mũno ũgathiĩ igũrũ na mwĩrĩ ta inoko nĩ kwaria marĩ nĩ ũrĩmaga Nyandarũa ũthiaga maigana maita matatũ mweri nĩ maya ni ugaria mũico rĩa werga ndakĩrĩ kuo no tũrarĩ kũhanda apple kware mwaka mũthiri mũthuri ndirarĩ kuo ndũrie jeshi atirĩrĩ mũthuri twahandire apple na gavana rĩ igwe atĩ ona tiracia nĩ kũguo kũrĩma we wahandire kana nĩ niĩ atirĩrĩ twarĩ na advert ya gavana kũrĩma mũthuri to nginya woite wethiĩ we ndigothiko ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro rĩu rĩ oi uri wona mundu akete hari we na ndari undu arakwira endaga gukuona ni arata niguo rimwe mekaga nie riu anyona haha ri nie ndirenda gukuona ni uyu nie riu na ndukanjurira ngwire undu nie ndiri undu no ukorirwo wi naguo nie ona nguririkana mundu yite atiri mugukuyu ati maitho ni mamenanagirwo no aigua tari kanua kana kunjira ta mundu wa mukawa ugaga atiriri no idle sitting No idle sitting here. Asa muratari. Ona ngikuhura thimu akwira no ngeithie. Undu ucio wiki ukiri wa gukenia. Tigana ithe twathondekire wahurwo thimu ni mundu ena uhoro ri. Ugatinda ukimuria ugokiugaga atia. Iki kuhurira ngeithi Paulu. O ngeithi tu. Ona takiri rimwe ndana kuhurira ngakwira ndona tutirega ine. Ndeciria ngung'etie. No cio akiri undu. Ucio akiri undu guo mwene. No ka wake ndokera rucini undindirire haha ndina wira ndiraruta. Radeithia. Niguo. Tuthiurukanagia na kiruru tuthiurukanagia na kiruru kia muti uria kirathie ona he mutumia wa haitu ni munini wokaga akanengerwo mbembe cia githeri ni mami haya agathandura mami agathura mboco makiaragia riu gitire kirahagirwo keraga mami atiriri na kai kiahia ni ngomba kurumai na gitire kirahagirwo na nikia mbembe nyumu riu uguo ni kwira mami atiriri yuma na kundu nguthiaga ndire na ihenya horera ngato niguo riu agikorwo na gwa guthie ri tiga kundokera andu acio metagwo idlers na ni kandikitwo atiriri ati idle minds ati are the workshops of the devil ni umenyaga undu umwe wa ndaro tungionana nawe muno ri hari umwe witu wa indo niguo hari umwe wakora uri ungi wira-ini wake no cio indo ri egukorwo ari thina hari uyu ungi niguo ndugike atiriri wa ndaro uguo riu menyerete gukurokera ri ni ndagia ndabu ndigucoka gukurokera uguo na niguo tuteithanagia we tutagikaraga iyo nawe rimwe ndokagira kari o gwaku gwite no gwaku ingeikara andu nake nyina weru kinjiraga thiaga tene kai uroka kumuikarira atuhe gya kuria nari tondu nie ndire na moko makuruga na magwika na magukuhe kiu kibiriji muthuri ri ndatindaga thiete riko aikiraga biriji akaruta rucuthe kana mutwe iyo kai kana ihurira araigite mugakirihiuhia muthuri ri ari nyongo yake haya yake ni biriji no ti ari ni atene ni ariu ariu okureherwo maindo maingi wira wa manyamũ mangĩ metagwo ngamatwĩra ngamaidomi
ate maindo mire wona thuri mahogoete oguo kurigoya ri eta kiboroboro reke ngwire indo iria mararia ndero ri muthuri mungu ndukanage rucuthi niguo kana ihu kana mutwe ni friji gwaku na kibuyu gia thubu na gio curu ni ona na mitingi hau oguo iria ya marungu ndiraheirwo yes uria ndeka ri kaga kuhe rucio reke turokanire ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari Wadaro. Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Gwenda gũkwamũkĩra na tũgĩthiĩ na mbere ũrĩa tũrarora ũhoro wĩgiĩ mental health na mũno makĩria harĩ ciana. Ũmũthĩ reke tũrore mũthemba wa kerĩ wa ciana iria ciĩtagwo black sheep child thĩinĩ wa family. Professor Wango, nĩ thengi wa bũini ũndũ wa gũka na nowekaga mũno nĩ tondũ wa rĩrĩ hĩndĩ ĩyo twarĩtie ũhoro wa mũciari kwenda mwana ũmwe na hiya akakwenda ũrĩa ũngĩ, na nĩwekaga mũno tondũ mũthenya wa njũria atĩrĩrĩ harĩ mwana ũmwe twarĩrĩirie. Okay, no angitana githina muno na mbere gitagwo Dr. Jeffrey Wango na ngoragwo ku University ya Nairobi na ni ama counseling psychologist. Na as a counseling psychologist aciari ni majuragia kiuria kiu muno niki gitumaga mwana umwe akorwo atendetwo ni ari angi etagwo na niwe twitaga black sheep. Taru ngikora he mwana no yoherithagio eno wapu ikwe mwana ungi no ungikora gikombe gikwite nyumba ona kana itari thambie kana no riri utari mware no mwana ucio ni atuika black sheep niki kana aga aetengaga kana eganagia kuri ari angi niki tondu mwana ucio ni ajigia kwenda kumatene dedetu na wabuyani undu wa bata muno twaririria tondu taru mutumia agigia mwana na mwana uyu ri hiaragire na muthuri hihi mari ndugu nake hau kabere-ini akimurega tu mutumia uri rero mwana uyu naga mundu uyu kana jigito ya tumia maigaga kimundu giki kihana kimundu kiria kiandegire no akaro mundu uyu akaigwa ngoro yake ni ahinyiririka kugu ni ajigia kumumena ngoro-ini yake na wambui ure uthia na mbere atiriri wamena mundu ngoro-ini yaku kana psychologically ona physically ni umumenaga yani ona wamwona kugu muciari ni ajigia kumena mwana uyu na ni gukorwo na muciari umenete mwana aigaga uthie na kuwa na thoguo kana ona ithe akaiga we hana nyukwa ona thukuru kindu nyitaga na wakere kindu gigituma muciari amene mwana ni tondu ringi mwana ndareka ta ciana iringi umwakigeire na githe thukuru nene muno uyu ono kira sande kumucariria cukuru ona kumutagia report form wagatatu mwana ono ngemutuma ndathia handu na nikio remedy ya mbere ni twagiru nukurutaga mwana utuika mwathiki we nawe wi mwana tuika mwathiki we wi mwana no athi cukuru ri wirutanirie toyo rumaga mwarimu toyo huraga mwarimu kwagi haro nyumba no tu haro keniki ona we wirute gwikarania na andu ari angi ona wi mwana nawe wi muciari urute mwana gwikarania na andu ari angi na nigetha no wa mahe okorwo ni cai ukamagayania mari othe ona okorwo ni ekuhitie ukamwira ni ukuhitie no okorwo ni ukuhitie ri ni ukuria irio na kwanza ni tuga hau tiga kuherithia mwana na irio na toro ni ukuria irio no thio kometa andu ari angi no kindu kiria ngwenda ni kwenda ugarure meciria maku na mitugo yaku nigetha mwana uyu umucokererie mucii nigetha atige gutuika black sheep kana atige kuhana taterede kana hari ciana iringi ona kana he mwarimu na nikio ona mwana uyu akirikia gwika mahite uragia ni njoroge ni wanjiko ni wairimu niki ekire ningi tiga kuria kiuria kiu wairimu ukoka niki weka nigetha umagacokanĩria na mwana uyu njoki niki umuthi iki kiratuma urire mwana ucio akaigua ni endetwo na nigetha mwana ucio ajigua ni endetwo ri akanja gucokanĩrĩra hariwe na kuri ciana iringi no na bururi-ini na kuri mwarimu na nigetha akatiga kuiguaga ati we ni amenetwo na mwana ucio by the way ona cukuru na hau nitukoragwo ta na ihenya ni undu wa arimu ni mamumenyaga tondu nae mwenyewe ni arakinyagia rimu akamena ni thugo itu mucii thuirwo ni aciari akwa ona matienda uka cukuru na matire bata nani na mwana ndagiru ni gukinya hau akamenya ati nduri bata nake mahitia maria mwana ekite ni guthondekorwo athondekagirwo na nigetha wa muthondeka ri ukamwiraga we haha he mahitia ni uthire cukuru na ndunoka na report form mai maya niwe uitire mai maya uguthiugire angikone kinyitie mekene 5 uthiugire gatamba ya haria ukiogirie wari ari oya gikombe giki nigetha mwana ucio nake tuike disciplined kana agena na mitugo yagiriire na yakwendeka ta ciana iringi na nigetha na andu mamuona ri makumuonaga mwana wina mitugo miega na gatiga kugia na mitugo ikumuthukia tukirikirie twagirirwo ni kuga atia muciari ni agirirwo ni kwenda ciana iringi ciana ciothe ciake ciana ciothe ni ciaku umende othe na tiga kumenda kuringana uria maciaritwo kana kona uria mari gatagati kana uria marigirire kana no wa kwanyu no wa boino maito no karaja tigana na kugu othe enda ciana ciothe wakeri warigia kumenda ri ona mwana uri wina mahitia ukamurekebisha kana ukamuonia mahitia marieka no ita mai tiwega thiwe thambe umuthi ndu urethamba mundu othe ne thambe mundu othe nyakinya magego nigetha ciana
ciothe cianjie gutuika ni ciaku na nigetha cikaigua ciaku na muico wa uhoro muno kuhoyagira ciana ciaku na wambo-ini twikara tugicokagira muno ukahoyagira ciana ciaku ciothe no thio kamonagia mitugere yagirire no kamakua hari urathi okorwo muthi ni uguthiite na uyu inde no gathi no uyu tondu ringi nithu tukina mbeca cia kumagurira na kindu no kamera umuthi kugurira mubuto wene ndia kugurira umuthi kugurira jacket wene ndia kugurira na ningumugurira inyuothe ibuku na karamu na uria wateri warikia kumena ni watire karamu ri ukakimugurira netha mwana gatiga kuigua kuona ta atendetwo na nigetha kũrĩa na mĩtugo mĩega na gatiga kũgĩa na mathĩna maingĩ ma meciria na hiyo na kũrora mũrimũ wa meciria nĩwe igwĩra Black Sheep nĩho hau na tũtitigĩire hau nĩ ngwĩraga niĩ nĩ kagũrũ gakandengeria gakandora kũrĩ ndagĩtarĩ ũrĩa wanjĩtia na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrora ici na mũno makĩria ciana itanahingũra macukuru nĩgetha tũtaũke makĩria ũgima mwega wa mwĩrĩ na wa meciria nĩ kĩrathimo niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Ũgima wa mwĩrĩ wĩmenye wĩtumberie na ũikare wega. Sere maisaine maitwagarore maundu kirathimo gitu kiakuyo ta muromo-ini na gitio kagicoke githie gia gutura tutigitura turagira ria ngirui wa mutumia uria gatane gukunyuo cai ucio wigire witu gutigitonya ngari mami witu era tu no ndeinukana yakwa oibucia yaritho nyumba no ataga na irato yariga kiamona ithuĩ tũthambagia na ragi kĩrathimo gitũ kĩakuyo ta mũromo-ini na gĩtio kagĩcoke gĩthiĩ nĩ gĩa gũtũra tũtingĩtũra tũragĩra rĩa ngĩrũĩ wa mũtumia ũrĩa thatane gũkũnyuo cai. Karata mundu wetereire mugeni onaga thabuni ugethamba wega ugathera tonginyagia wikarage ohana ta thina waku ihinda o riothe Ngai no aure undi gwaku kĩrathimo gitũ kĩakuyo ta mũromo-ini na gĩtio kagicoke gĩthiĩ nĩ gĩa gũtũra